ici kuria ciari itu matakinyire Ngai niegutuma tukinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo harĩ ũranagia twagereire kũ twa maĩ tũkĩire ha nacio indo ici twarutire kũ wona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo nituoete matuko maingi inore winda ritu nĩ ikinyu ĩwona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre wona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo tuonekemera ĩtũinũke ciondo citũ ciyũire wona wamona mere ciugo ici kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kuria ciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Oh yes, hatiri ũndũngĩ we wamona mere indo icio nĩ ithuĩ twaigĩirwo mere nĩma kũu tũtakinyire Ngai nĩegũtũkinyia no mere atĩ ona korwo nĩ arathime ona ithuĩ Ngai no atũigĩire citũ. Good morning gũkũ ti kũngĩ nĩ Koinoro njĩtagwo General Shohi wa the Faith nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ tarĩki 4 na nĩ mweri wa 4 nĩ mwaka wa 2025 thengio Ngai nĩ gũtuonia mũthenya ũngĩ asante gũkũ nĩ Koinoro mũciĩ nĩ wotugi na otana rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra njega ya racoria kabisa na tũgagĩkena tũgagĩcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Delta wa Ihũra na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mugawa wa Ithera nĩ matũterevoro wega rĩu nĩ ikereka rĩngĩ na ithuĩ tũkorwo tũkĩingĩra hau hangĩ tũtwarithanĩtie nawe wega asante sana thengio mũno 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 nĩ ndĩramenya we nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra kuo maũndũ maku nĩ mega na Ngai no egũthiĩ akĩmekaga wega biũ na ngagĩcokia ngatho asante sana we ũcagũrĩte Inoro we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we wĩ hau no hĩndĩ wa gurumuka no hĩndĩ ũreigua rĩu we ndũgĩcereirwo nĩ tondũ nĩtũgũtwarithania wega na tũgũgĩtwarithania na njĩra ĩmwe thaka mũno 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 karibu sana niĩ njĩtagwo Generali ndacokia ngatho asante nĩ ũndũ waku we gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na tũgũgĩtwarithania twĩ nawe wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ karibu sana kwa SMS nĩ 22989 yes kũrĩa kwa SMS nĩ 989 wona wetĩkĩra kũingĩra hau hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ na ithuĩ tũtwarithania tupelekane vizuri maũndũ makorwo me sawa sawa 22989 ũngĩthiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook twĩ live kũrĩa ũngĩthiĩ harĩa ha Facebook twĩ live
ongithie kuu ni ugutukora maundu ni mega na megwikorwo me sawa. Karibu sana thiini wa tabarira nene na njega tagora shoria tagwo generali shohi wa the fedi twambiriria ndagika ino ni nginyagia thaa 10 nawe karibu nimekushika nini sija kushika mateka basi ndakunyita ugeni na githwari ni kuga atia nimekukaribisha basi igira tutwarithanie twi hamwe. Karibu sana, maundu ni mega, bia ndio nacio ndina ciringi 10,000 iria ngonengera na thaa 9 na ndagika 55 ira turahurira mundu gwitwo Richard ndaigana kuoya thimo. Yes, Richard ngwiciria arahotani aratigire athaka aracoka arakingira kawaru ndinacoka kumenya kurathire atia no ira ndenda tunengererie Richard nake arakorwo ni agikomi ni akomire. Koguo wona wathaka ndugagikome uguo kana utige gathimu gaku kena mwaki muiganu gatikae kuhora. Muthenya wa muthe no turanengera na ingi ciringi 10,000 10,000 thiini wa tabarira ya racuri. Actually muthenya wa muthe riu ni wa keri thiini wa tabarira ya racuri gukorwo tukinengera na bia ni turaikarire uguo tureciria riu ona ithuĩ ni turanengera na mapesa ciringi 10,000. Paybill number ndiri racenjia no iri imwe 525241. Account name no kiugo inoro tigiti niguo wa igana rimwe. Thie hari ogure tigiti waku wikare wicemba uthikiririe ni tondu utuko ngwira gutire traffic yo nene. Koguo ona mieke yaku ya kuhotana iguru muno ranyita mieke yaku ya kuhotana iko juu sana. Koguo no ukorwo maundu maku ni meguikara wega umuthi ngunengerete 10,000 ni igugucenjeria muturire no kiririkane kiroko ugukorwo uri draw-ini ya ciringi milioni 1 iria igukorwo ikinengeranwo thiini wa tabarira-ini ya Hagaria. Guku tikugi ni kwa inoro. Good morning, njetago generali shohi wa the fedi. Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso tugikura mugithio uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Tukoretwo twitungata-ini gwa kahinda ka miaka 100 ni ithuĩ kambuni ya mbere gukorwo na driving school kana thukuru ya guthomithania gutwarithia wa ngari kuma mwaka-ini wa 1962. no tukoragwo turumbuitie vehicle inspection, valuation oro ũndũ ũmwe no twarithia wa ngari. Miaka ĩyo yothe no tunyitanĩire na makaunti oro ũndũ ũmwe na makambuni mwanya guthomithania oro wĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ. Riu nirenda kwenderio muingi no wigwatire shares na mbeca nini. Kumenya ici ciĩgiĩ nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ni uri wekora patĩtarĩ na kinyuo ona kimwe. Mundu iguaga mboekire no thutha wa maundu macio mothe gutiagaga mundu uramenya maundu. Gutire kindu giukaga wega ta kwina kinyuo kiega ucoke uheo nyama choma mix. Uyu ni mwago mutheri. Kingston Vodka ni triple distilled gukunengereria ikino iria wiriragiria. Kingston Vodka ni kinyuo kiega makiria gia guturehe hamwe. Kingston Vodka, truly Kenyan, truly authentic. Kingston Vodka ndikenderio mundu utakinyitie miaka 18. Unyui wa njohi ukirite githimi ni ugwati kuri ugima waku wa mwiri. Ucio wagirire ni kugocwa kana
ndocecagia na imera ingĩkiuma nja-inĩ ciaku mũnyedi niĩ ndũragio nũ. Yes, ororo rwetagwo nyamukiria ni rwa Yune wa Mwangi. Gwĩtĩtie na mũthuri ũranjĩtĩtie rwĩmbo rũrũ o ira na acoka gũbuatĩrĩra o gũkũ ng'enda-inĩ, no ti ng'enda-inĩ nĩ nenda-inĩ. Acoka gũbuatĩrĩra gũkũ anjũria atĩrĩrĩ cohi nĩkĩ na ira ũraugire atĩ the new shabiki. Shabiki othe nĩ kũmathakĩra rwĩmbo, niĩ ndũnathakĩra rwa Yune wa Mwangi, ndakĩmwĩra wũi baba ndũkamake. We nĩwe tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nawe na ngwĩciria nĩ ndakĩiga kĩrĩko kĩu. Mũthuri ũcio etagwo atĩa? Etagwo Wakithomo Mose. Wakithomo Mose aranjĩra reke ngwĩre nĩ ndaigua wega. Na thengiũ mũno aranjĩra we niĩ ndĩ shabiki mwerũ na nĩ ndĩrahoete rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Yune wa Mwangi. Ngwĩciria nĩ agĩkena nĩ aigua wega. Thank you very much, asante sana. Karibu sana ngũnyitie ũgeni nĩ thaa thita na ndagĩka 24 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning. Thank you mũno wa Ndaro nĩ ũmwe witũ gũkũ no akoragwo arĩ o nĩ hĩndĩ ciothe mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra mambo iko sawa. Thank you mũno tũgagĩcokia ngatho. Good. Na mũndũ gwĩtwo Nyokambi Jane kũrĩa ngwĩciria nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa o kũrĩa Meru na kũu ũguo Tharaka-Nithi na hau ũguo onake mĩtambo-inĩ mũno mũndũ gwĩtwo Ndirango Mare. Thank you very much, asante sana. Ngagĩkuona na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega. Asante nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra Inooro. Thank you very much, asante sana. Gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ gũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega biũ. Ngagĩcokia ngatho na ngakena nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ndiũ ũratwamũkĩra wĩ mwena gani no ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega na ngagĩkena. Thank you very much gũkorwo cagũrĩte Inooro FM mathaa maya. Tony KE asante nĩ ndakuona. Ona kairĩtu gegwĩtwo rĩrĩ hena kairĩtu gegwĩtwo Angetau gekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru onako karanjĩra ke mĩtambo-inĩ mũno karatũthikĩrĩria ke harĩa ngwĩciria nĩ 58 area ya 58 area ĩyo rĩ kana harĩa free area ndĩramenya ke mĩtambo-inĩ mũno
unasalimika sana Anna Gitau no kigeithania na ikuru yothe hena nginya muthuri gwitwo Joe Modia thengio muno ni ndakuona arajira umuthi twe hakwa haha Ruiru town-ini kwega tuko ndani kabisa hena mutungatiri gwitwo Safida Paul kuria kundu gwitwo Mafo kigeitheke muno Safida geitheka muno ngeithiria jeshi yothe ya kuria kundu gugwitwo hetagwo ati haria mairo inya haria uguo Richaufodo. Yes, ni Richaufodo. Geithikai muno tunawapenda sana na ukigeithiria shirika kanitha ucio muno tunawapenda zaidi. Hena muthuri murata wakwa witagwo Nes Githire onake arajire mitambo-ini muno ndimugeithirie mwenda wake witagwo Grace Muthoni Njenga na mother-in-law witagwo Mama Mweru, sister yake witagwo Penina Mweru, Judy Peter Jega na muthikiriria witu wo mamuno witagwo Wapi kana anti wange wa Gaceri othe ndero me mitambo-ini muno mundu gwitwo Joki wa Judy haria 44 Kawa West na mundu gwitwo Victor wa Mweru na Cynthia na wengine wengi wako mitamboni kabisa. Thank you ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini, asante sana. Jackie Mhamba the operator, asante sana ndakuona ndathie ndimoikitie riu maitho wega o mundu na kairitu ge kuria kundu gugwitwo Edinburgh getagwo Muthoni wa nyina wa Siko na itha wa Siko kuria kundu gugwitwo Edinburgh ge mitambo-ini muno Muthoni wa Iharo ekuo vio arajira ni aratuthikiriria na aratwamukira wega muno arajira ndimugeithirie mamu wao na baba wao me hari handu hegwitwo Kambi kana Mwenje hari uguo masto mageithike nyina na ithe wa Muthoni kana nyina na ithe wa Siko wasalimike zaidi kabisa na mwageithirie mundu gwitwo Musa, mundu gwitwo Vita, mundu gwitwo Kairo, Siko wote wasalimike zaidi. Thank you. Good. No cionge hena ndathie ngiroraga ena nginya kairitu kangige gwitwo Nina Wanina's Oven kuria Juja arugaga keki kuria ageithike muno Nina Wanina's Oven asalimike zaidi no arathie na mbere na kumarugira keki pole ndikani kuri keki cia Easter ndimenyaga kani kuri keki cia Easter no ri ngwiciria no gukiri mundu no yo kimenyaga ni iriku arenda gukorwo agikirugirwo. Good. Hadiri undu ungi, karibu sana. Thank you very much. Na maudu ni mega kuria gwa 22989 ndomereri yaku ni njegana ni iramukirwo na njire mwethaka muno Michael Jogu wa Kivirigu ni ndakuona mundu gwitwo Githiwa Koine wa Kamashari, asante aratugeithia ari kuria kundu gugwitwo Mpeke Tony Lamu, asante sana tunashukuru. Thank you muno arajira anatusikiza vizuri zaidi no ucio ngidatiga Mama Njoki ari kuria thubukia arauga mitambo-ini muno ndimugeithirie mundu gwitwo Dr. Mureithi wa Kang'ara Mugiristi original na no ucio ngina mashabiki mothe marashuria thengio muno acio makinyite kuria gwa 22989 no mundu waigua hau othe me kuria gwa 22989 asanteni sana. Riu ri hatiri undu ungi ni ndenda witikire kwamba kuingira mitambo-ini muthenya wa muthi tuna ndereti imwe igugukenia muno muthi leo lazima leo itakuwa safi kabisa. Riu ri hatiri undu ungi ni ndenda witikire kuingira mitambo-ini ndenda tutwarithania nawe wega ngakuririkania ati umuthi angikona ndu waingira ringi ndunathikiriria muthenya wa ira niturakorirwo tukihe muhotani witu wa mbere thiini wa Rashuria shilingi 10,000. Riu no umuthi ri lazima tupatie mwingine 10,000 Kenyan shillings. Umuthi no nginya tunengera na shilingi 10,000 haria thaa 10 itigetie ndagika thaa 10 itigetie ndagika 5. Paybill number ĩrĩa ũrabatara kũgũra tigiti waku nayo ni 525241. Ndakura ũguo nĩ tondũ rĩrĩ wĩhĩkage tene ngwĩraga jamu yo tukutine nĩ oguo ndũngĩkiuga atĩ nĩ ngĩanga kĩaca. Koguo ndĩrenda wĩingĩre harĩa, at least make sure nĩ waingĩra hau wegũrĩra gatigiti gaku kamwe, at least maũndũ mothe magĩikara ũguo rĩ ndũgũikorwo wĩ mbere mũndũ wa Ngai.
ikorwo wi mbere kana ni atia Jimmy wa Nduthi we wa kuria kiganjo gatundu South. Thank you muno Jimmy wa Nduthi. Hena mundu urenda rumwe wa ithaka wa Jane nega Friday lazima katulie pole pole iti hega mugai wa Isiara. Thank you muno Njoroge wa kuma Kandara. Thank you muno ona mundu gwitwo Shiro wa Thamaki ona akegeithika muno asante. Ona mundu gwitwo Kirago wa kuma kuria Govit. Thank you muno ndaugire nditigagirira macambiki meru akowi shabiki mweru ni hindi wa ria ria mbere haria ha message haria ha 22989 wanyandikira tu shabiki mupia nditigagira ndagutambura nigetha maundu magikome sawa na ndetwega ikorwo njega na tugagitwarithania nawe vio. Njoroge ni ndakuona aranjira ako ndani kama kitu ingine muigai wa kuma kuria Kanyanjara. Thengio muno ona mundu gwitwo Saimo wa Kambara kuma Kayore. Thengio muno ndakuona. Good, thank you. Ona Mwaura wa Marebe ari kuria Murera Ndaraca. Thengio muno. Ona mundu uranjira tuthikiriria wega ari handu hetagwo Matuguta ni kuri mwathani Ngai tha witu Matuguta where is Matuguta? Matuguta riwe kuri wiyo ni ngwiciria uhoro wa Matuguta tondu riri tondu riu Matuguta ri uria ndaiguite angari mundu ni Matuguta maria njui ama na mutikone tari uru ni mareke ngwire itegukuhenia ni mareke itegukuhenia ngwire Matuguta maria njui no ma mundu. Rero ni rwa Zakari Wandaro. Ni Ngai wega wake nduri muthia mahinda mothe kaga wega unduire wake ni kwagira Ngai ni mwega indi ciothe Ngai ni mwega indi ciothe Ngai ni mwega. Indo ciothe iria tuonaga rĩkĩo igire nĩ ciagira ona ithuendaga tũtuĩkaga ũndũire wake nĩ kwagira Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega.
kwagĩra no kwagĩra gũkenia Ngai no kwagĩra kwenda Ngai no kwagĩra ũndũire wake no kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ngai arogocwo arokumio nĩ wega wake hĩndĩ ciothe riri-inĩ wake na gĩtĩo ũndũire wake nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe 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 Ngai nĩ mwega. Yes, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na akoragwo mwega gũtirĩ hĩndĩ athũkaga ona rĩmwe. Ona rĩrĩa Kenya atua nĩ egwĩka ũru kana atua biũ nĩ ekwenda gũpanish mũndũ, koragwo arĩ o mwega ndacenjagia ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũcenjetie. Oh, very nice. Jehova wiki nĩwe Ngai wega wake ndũrĩ mũthia mahinda mothe kaga wega ũndũire wake nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Reke ngwĩre rũrũ rwĩmbo na nĩ rũkũrũ nĩ rwa gatene kidogo no warũthikĩrĩria nawe ũkaigua wega biũ. Asante sana, thank you very much. Thaa thita ina ndagĩka 38. Good morning. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ wa Tugina Watana, mũciĩ wa Mbia, mũciĩ wa Rembesha Maisha. Nĩ Friday. Lazima katamba loginya. Thank you very much. Wewe wĩtĩkĩrĩte kũingĩra mĩtambo-inĩ he mũndũ ũranjĩra cohire kengwĩre nĩwona matũgũta macio raria yeha mũndũ ũyũ ndamuona kũrĩa kwa Inoro FM Facebook live, ndamuona kũrĩa kwa Inoro FM Facebook live, kũu nĩkuo ndamuona. Reke ngwĩre, wacha nikwambie ni wapi nimempata huyu basi. Endo mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ tũragũthikĩrĩria wega mũno tuko area na tuko sawa, tunakupata vilivyo. Thank you very much. Joe Kiabatidoro arajira mitambo-inĩ mũno arajira kondani. Ivon Wairimu arajira ndĩ mũtambo-inĩ nĩ shabiki mwerũ waku makũrĩa Seasons Kasarani. Thengio Ivon, asante sana. Hena mũndũ ũretwo Twerando Joe arajira matũgũta nĩ gĩthũngũri, matũgũta is in gĩthũngũri. Haya nĩ ndiramenyaga. Haya hena kada itagwo King Sam nayo irajira ni kondani kama bacteria ndagũthikĩrĩria ndĩkagwe gĩthũngũri na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Jeffson ajira requesting igoro regalia rwa Pauline Jogona. Thank you very much. Thank you mono eno ni team live. Aya ni aria mekuria Inoro FM Facebook fan page aria maratwira aria me live ukaingĩra hau ugashare na ugagitigirira ona nitugitwarithania wega nigetha maundu maikorwo be sawa. Andu anyanda rodio muhana atia ni mwakoromo andu anyanda ro muthe maumana mugeni munene muno wa gitio Kaguo, asante. Thank you. Rede mwendete muno andu a Nyandarua. Anyway, 22989 ndomereri yaku ikinya hau noni
itathakite rwimbo ruru tukiambiriria ni njigua roho wakwa withi ni ndikani uramenya ni rumethikiririo guo kaigwa yes roho waku biu nduri waigua to cangamukite no ni ruru ingithaka andu a Ngai roma angiko wi hau na mama ona kana nduri muhonoku ka wi muhonoku wina mabataro maku okira tu tafadhali na waigua kokwa motho iguru waigua kokwa motho iguru matuta let us tap hallelujah sina irathimo turetia kuma iguru Oh yes giki kimarane gitu giki ni giakwa twanahanda ikoma
tugakinyanga by the way tugetirwo nginya ma interview mundu agathi agakorora agakuvara keru agakuria ugukaga ino kana niriko asa nituonire mundu etagwo Tez Praise rwimbo rwitagwo Kimera. Imagine ona wege kuno ukiaririe Bartholomeo Gitau arajira ni rita riake ria mbere gukorwo agituthikiriria aratuthikiriria githunguri kamba requesting bew ya Gaidi Omaga rukinyira mai neighbor witagwo Joel Kairo Njuguna aka wa Kanja kuria wa Njuguna naja tuko ndani kabisa pamoja sana thaka tukonia Ramu igai wa Njoroge nikiwe urenda tukunia turiko tukinyirwo we ndikwenda kuigirira tu tukugagirio bu hapana suwa ina thengio muno arajira tuned in ndikudu gwitagwo Katal. It's my first time. Salimia mama yangu etagwo nyina wa Mushiri na twana twakwa Vero na Jose mekudu gwitagwo Moro turi Rafiki Farm na my brother witagwo John na Kife. Good. Mudogo to Suzy Favored ekwe thini aratuthikiriria wega vio arauga ni aratuthikiriria kuria Umoja One tuned in kabisa song wa ina thengio muno na kuona ona muthuri witagwo Daniel Okongo unaelewa hii kitu bwana. Asante sana 22989 ndomereri yako ikatukinyana na tukaigwa wega vio guko ni kwa Inoro agikone hindi waingira mitambo-ini guko ni muci wotu ginotana guko ni kwega vio guko na ni guthaka makiria tabarira itagwo racuria thikiriria reke ngwire ndina ciringi 10,000 na angikona wariirie Kimera giaku kiroko gike ni ndenda at least nguhure boost ya ciringi 10,000 ugietagirira icio ingire kuria kware mbeca maisha riu to muthi kwina mbia nyingi muno thiini wa tabarira hagaria ni mari neana milioni yengima no riu muthenya wa umuthi nie ndigugutiga oroguo ni tondu ni ndirenda ndigirire onawe ugetagirira ni wagia kanyamu ngiikia muhuko niguo hegide tihega andu Ngai kogwo thikiriria ndenda wingire haria mbeca maisha paybill number wikire 525241 account name ni kiugo Inoro tigiti ni wa ciringi 100 nie ngiuga ni kurikiriria tabarira ya umuthi haria thaa 10 itigitie ndagika 5 ni ngutigira ndakunengereria ciringi 10,000. Yes, akoro niwe machine gucagura lazima nikupatie hiyo 10,000 Kenyan shillings okugura tigiti wikare winaguo na ni ngwiraga atiriri by the way ona tiga gutindo ukigura nyingi tagura tigiti umwe ukorwo wi thiini wa draw macio mangi utigire Ngai wanyita macio mangi wachia Mungu na Ngai ni aguka na gwike wega ndikana wanyita horo cio ndakwire ni hare happy bill number tigine ya 525241 account name gwikira kiugo Inoro tigiti ni wa ciringi 100 thengi muno mundu gwitwo Davisley Gandu arajire ngari ni cia Kakati Sacco na natuthikiriria ngari ni ya KCX 959J nekuo thiini view taigirira mundu gwitwo Davisley Gandu we ngari ni ya KCX 959J igirira dereva guoko guo tuhoe taigirira dereva akoena kihara iga iguru hanini ndukahehie kihara Ngai rathima ngari iyo Ngai rathima andu acio makinye kuria marathi ngari iyo ya Kakati Sacco kuria yumite igithii kuria rathi andu acio ne makinye wega mwathani acio mathie guthukuma ngari ni mwathani umarathime vio acio mathie gukoma Jehova mahetoro acio nao mathie kurora andu ao micii mathie mamakore mesawa na ngwiciria angikorwo ni mwetikira inyuothe no tuge ameni ngwiciria no tuge ameni etihega andu Ngai situko sawa ni ndirona ta hena undu ungi niguo haya ithaa riri ringiri thaa 7 ni ndenda twaranirie ni wi tabarira ya racuri ikoragwo iri ya kwaria tabarira ya racuri ikoragwo iri ya kwaria na twaragia muno twaragia tugagithondeka maundu na tugagithondeka tugathikaniriria na tugakorwo at least we thina uria uma naguo ukiuma haha ndukuma wi naguo ringi uguthie wi mundu muhocoku uguthie wi mundu utari na maundu maingi tathikiriria he mundu kuheaga rugano rworia marerirwo ni baba wao wari na atumia 3 muthenya wa umuthi
he mundu muthuri, actually ni muthuri itari ndamenya background yake, no ni ndimumenyire muthenya wa umuthi, ekuheaga rugano rworia marerirwo ni baba wao wari na atumia atatu. Nikujiraga atiriri, angikorwo he kioho gikoragwo gikiuru na kindu atakenda kugereria ciana ciake ni kuhikia atumia eri kana atatu. Ndakenda ndakimuria niki na ungikiona muthe wanyu ahikitie atumia atatu ni kumaanisha tuindo tu gwake tutiakiri thina. Ajareke ngutaririe mwanake ngwire, anjitaga mwanake nginya riu ndari amenya ndakurire. Ajareke ngwire kindu kimwe, it sound funny hindi ri orera andu ni ndi wa atumia atatu, ni ndi wa ndebe cigana 2 kana 3 kana 4 kana 5, no thina uria ukoragwo kuria mucii ukoragwo wi muru makeria. Ndakimuria niki, ajira cohi tareke ngumakie tondu maitu niwe wari mutumia uria wari munini muno ri hari atumia atatu a baba witu ri, ni thaa ici ona gicagi ndiendaga gukinya. Ndakimuria niki utendaga gukinya, ajira ni tondu tiri mwe meri kana 3 kana 4 twanagerio gucinirwo nyumba, twanoka twina iruga irio tutimenyaga no wikirire thumu, andu makari angi makarwara makadimitwo. Ndakimuria we kari nginya handu ha kuraga na mundu anga yanjira urauga kuraga na urauga kuraga na ki nginya Nairobi no nduraga ndihithaga to ne umenyaga no jethago. Ndathikiriria rugano ru ndaigwa tari ki movie uguo ndirathikiriria yani ati nginya Nairobi mutingeikara handu mwire muthuri hutia tu nyamu twiri uguo tukiarangie kidogo nigukwira aca he mathama itakinyagia ati anga kiguikarite kurathie ndaigwa kiundu kiundu kiramakia na niguo ndeciragia by the way, na niguo njugaga ringi ndaigwa andu makiuga aya me I come from a polygamous family, anga baba witu ahikitie atumia eri atatu anga ki ingagiciria hihi noko kiundu giki to mwiciana nyingi ni mukoragwo mwina urugari muno ati ni uramenya ndina step brother ndina anga ki hau ajira uguo ni mugiciria no uthu uri ukoragwo wi kuria ukoragwo wi uthu wa hutu na tuzi. Ajira ni athire na mbere akindariria njira cohire kengwire ni my brothers my step brothers na sister ona tutiaranageria angi ni makiria ma miaka 10 itari ndamona, angi ona ni mathire makihuruka ari akuru na ndingikinya nginya kindu gigwitwo mathiko-ini mao. Niki tondu nginya kiu gicagi kienyewe God wanted. Ndakimuria no wiki kwa nywasha ni ciana citu ciothe. Ndakimuria niki ndeto eno yaumanire na ugai wa kindu gigwitwo indo ciithe. Ondo ithe nima akiri na tuindo ari kanjura aria metagwo kanjura miaka yo ya hau gateneri ari kanjura andariria kirugano kiu nginya nie mwenyewe ndaigwa taingi maka na details nyingi itana tinda ngenda gutinda ati ngikika ati no reke ngwire thikiriirio guo ai ndaigwa nima anga gikuyu uria ugite atumia eri atatu anga ni kindu gigwitwo nyungu ciorogire wewe no menyire ndeto eno kuma kuri andu ndeyuria atiriri kiuria kiria ndenda gukuria muthe we umite kana wana experience maundu megwitwo haro cia kimucii na muno haro cia family iria ciina ciana nyingi kana atumia mahikite mari ingiri wakuririe ti experience yaku ya polygamous families ya mucii wina atumia ingi yaku yatarie te hi to ko inyu yanyu yari ngurani no ria acio marahe muthuri ucio ni wahamura ngocio kuheaga ndeto ici na njira nie ngikohe kindu ndithithimukago da imagine no njike ni kuhikia mutumia makiria ya omwe ndingigeria uria baba witu atugeririe. Unfortunately baba wao ri aya magikiuga ni gukinya imwana ri imwana nene kidogo baba wao ni ahurukite
mambĩrĩria kũgianĩra mĩgũnda ya macani hau. We ũgĩkũra rĩ, experience yaku ya kũrerwo family-inĩ yarĩ na atumia aingĩ yatari atĩa? Your step brothers na sisters no mwaranagĩria? Nĩ ũthiaga gũcerera mami mũkũrũ na mami ũcio ũngĩ mũkũrũ, nĩ ũthiaga kana mami mũnini, nĩ ũthiaga gũcera gwake, no akũhe kĩndũ ta cai ũnyue? Nĩ wethanagwo nawe kana nawe ũkoragwo wĩ ithabu-inĩ rĩa wanted, andũ arĩa mendagwo kũragwo gũkũ nĩgetha mũgũnda waku ũgaywo na kũrĩa? Ici no ciũria ndĩreyũria na ndĩrenda onawe ũndarĩrie, tondũ niĩ ndikiumĩte family polygamous. Niĩ ndiumĩte family polygamous aca. Niĩ mũthee nĩ wa mũtumia ũmwe na nĩ mũkũrũ. No nyende kũigua we woni waku nĩ ũrĩkũ? Warĩrirwo atĩa family-inĩ ya polygamy, family-inĩ ya atumia aingĩ? Nĩ mwendanĩte? Baba wanyu nĩ ugaga nĩ amunyitithanĩtie, kana hihi mũthee athire akĩmũtiga oro ũguo mũgĩtigwo matawa-inĩ? Nĩ tũkwaria thaa 7 atigaria ndagĩka 4, na ndenda ndagĩka ici we ũcihũthĩre wĩingĩre harĩa Mpesa Maisha, paybill number wĩkĩre 525241. Account nĩ kiugo inono, tigiti nĩ ciringi 100. O tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno, ndũkae kwenyenya hau. O tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩrĩkũ? Ndereti ĩno. Kĩhiko gĩa baba wanyu gĩa polygamy gĩatari atĩa? Ona no nyende hingahingũre ndereti ĩno njũrie atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ wahikĩte wĩ mũtumia wa kerĩ, kana we tondũ ndagĩka ĩno wĩ mũhiku wĩ mũtumia wa kerĩ, kana we mũthuri ũyũ ndagĩka ĩno wĩna atumia erĩ kana atatũ ona kana ana, nyũmba ĩyo yaku ĩkoragwo ĩtari atĩa? Gwĩ thayũ kũndũ kũu? No wĩre mũndũ oke acere? Aya nĩ thaa 7 tigĩtie ndagĩka 3 nĩ Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra njega mũno ya Racoria, tũgakũhe kĩande karĩrĩra ho, maũndũ magakome sawa. Rwĩmbo rũrũ ndetio nĩ kairĩtu getagwo Ann Gĩtaũ, ge kũrĩa Nyaikuru, njĩra no nginya karĩanĩka. Winston Studios. Sama Korede Jiguaga Boetone Wendo Koreane wake Tondo kuma Niede menye Dirite edaka Datoka iria mweri Guga Tonsema niriena boy musada Ekichuha gitekera Nondia menyaga nirima deikia Dage sona teri umode niga Kenya Ko social media no Weaneka wikira kamini kanini Ginyamuni notice no weaneka Toikarania deraga Ati mwangia korago anyedete Nogitomi de itorore Mwangi aku agatade kihare Nitamukirire thimpuremwe Moire tu ajetete muiru wake Hauna hau gemenya Ati mwangi akorago obanete Sona teri umode niga Kenya Ko social media no Weaneka wikira kamini kanini Ginyamuni notice no Weaneka
athuri athuranire Njoroge wa Ndondori niĩ nĩnjũĩ atĩ mami na baba matikoragwo na thimũ cimati matingĩona ngĩanĩka no mũhunjia wakwa nĩekũ-understandi ndagĩcũna tĩri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka mĩtamboroko ya Nyandarua gwitũ kwega Sona teri ũmũthĩ nĩgakenia kũu social media no kwĩanĩka gwĩkĩra kamini kanini nginya muni notice no kwĩanĩka Shama Simon Atuas Negada Maguri Mukoni wa Best Gaitheria John the producer Aka kairetu getagwo gakenia rwimbo rwitagwo no nginya karĩanĩka kena kamini getagwo kamini na nĩ rwa kairetu gakenia gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro thaa 7:03 good morning niĩ gĩbiciki ya rwĩmbo rũrũ kĩnjakaga we ndona Tony wiki kiraka tondu ona muthuri ugwitwo Tom Kang'ethe onake nĩ aratuthikĩrĩria arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta Georgia aja rwĩmbo rũu nĩ rwega kere goke keanĩke gũkũ gwitũ tondu gũkuona nĩkuo gũkĩrĩ na thaici nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩanĩka gũtikĩrĩ na winter nĩ kũhoreru kũndũ kũu koguo rĩgagĩthiĩ gakeanĩke kaende kakajianikie mbere haya thengiũ mũno Nes gĩthire thengiũ mũno nimekuona dadi thank you 22989 thengiũ mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratwamũkĩra harĩa hothe ũrĩ tũgagĩcokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nĩ tũkwendete tunakupenda zaidi good na asante sana thengiũ mũno nĩ gũcagũra Inooro thengiũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra 22989 ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno kũrĩa kwarembesha maisha ndĩrehoka no ũrathiĩ ũkĩgaragara kuo ngwĩrire ũthiĩ woe tigiti na arĩ o ũmwe twikara wĩna waku ũmwe tu nĩgetha ona tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ we ũkorwo wĩna tigiti waku ũmwe tondũ ũmũthĩ no ndĩneana ciringi 10,000 thaa 9:55 tũkũnengera mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ciringi 10,000 no ningĩ ũkĩririkane atĩ gukiuga nĩ gũkĩa ũguo maũndũ megũkorwo me sawa view megũkorwo me mega view na atiri ũndũ tanganja thank you very much mũndũ gwĩtwo Nancy Bogu arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Melbourne Australia Melbourne nĩ kwega mũndũ gwĩtwo Nancy wa Bogu asalimika zaidi na ũkĩgeithĩke mũno thank you nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyendithĩria birthday onakorwo birthday yakwa rĩu ndĩ mũkũrakũrũ njerekeire kiumia kĩgima kuma ndaciarwo koguo rĩu birthday nĩ ngũrũ andũ akũnjĩra happy birthday njĩra happy belated birthday na no ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũ Manyagi arĩ kũrĩa gĩcagi gĩa kwanyu Hau salimika zaidi na ũgĩtũgeithanirie Melbourne na ũgeithie mbari yothe ya Bogua wa Mutuma marĩ kũrĩa Nyakembe Farm kũrĩa Naikuru wa Rufaga wasalimike zaidi. Thank you. Turathiĩ wega mũno na thank you. We ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, we ũratũcagũra, we wikarĩte hau, we igũrũ woguo ũkagũra tigiti waku kwarembesha maisha. Nĩ ngatho na nĩ tũkwendete. Rĩu rĩ andũ a Ngai thikĩrĩriai.
nini makire muno tondu ndire da experience undu ucio wa kurererwo family itago polygamous family. Ndire ndekora hau na ndire miaka yakwa riu ni mikiru ndigwicia ni ngekora hau no nganganie riu ngeciria giteraini thie mwena ucio, but ndiroye ti maundu makoragwo me maritu githemba kiu. Ndiroye maundu makoragwo mahana uguo hindi iria andu matuika ni meguikara kana muthuri ni ahikia atumia eri kana atatu. Mutumia murata muthuri murata wako muthi ekuheaga cioria magereire mathina ni tondu baba wao ni ahikitie atumia atatu, nyina ni wega cungwa karia kari kanini, na kuringana na uria kuheaga ri kuma ithe akue tondu ithe ni ahurukire matari maragimara gutire kindu matonete ni macemanitie na maundu mamwe maritu muno, na ndagithikiriria rugano ruothe ati gicagi we ndakinyaga ndathia nginya gucerera mami ucio mukuru kana mami tondu heo iho mutigaru umwe ucio ngi ni ahurukire aturaga hanganagio nake hamwe na brothers na sisters yake moragwo ati mucie mathie uria muthia mukauga ihireke ituite andu aitura moke turianire gutire kindu ta kiu ati matiekaga uguo tondu mweka uguo ati tire mweka na meri matatu manageria mageta andu aitura ona muno andu aya family gwacoka gwatuika kuri andu marirwara ni irio iria marire. He mundu kire ena agenda njuru oka atigirira ni ekira irio ciake cianyu kindu gigwitwo ekira irio cianyu thumu, andu acio magakoma na thina munene muno. Ne kunjiraga nginya guku Nyairobi aikaraga ta ndutura ehugite hindi ciothe niki ni tondu ni amenyaga oguo hanganagio nake mena brothers ciake kuria gicagi noguo ona guku Nyairobi angikorwo akihanganio nake any minute handu hothe hangikioneka no akorwo akirikirio. Now kiuria gikorie tiriri ni micie yothe koragwo etarie githemba giki kana no kwao hi no korwo no kwao arafu turacoka tukaria maundu ringi magakigweteka tari guothe kuria wa Njuguna ucio kuria wa Njuguna ndeto icaranjira atiriri ucio ndikwaria thingo ni ire matu niguo aranjira koguo nayo anagerera ndeto-ini iyo. Sarah N Kiarie geithania Ndagureti muno aranjira ekuria kundu gwitagwo Ndagureti handu hetagwo Gacui mitambo-ini muno. William Wainaina thengio muno ekuria Rongo University, asante. Aya andu othe me live wako live we experience yaku we tondu ringi ukirereirwo thiini wa a polygamous family ringi ugereirio handu ta hau ri we experience yaku yatari atia mukirerwo ni mwaragia na brother your step brothers ni mwaragia na andu acio angi akwanyu aya mavava wanyu ahikirie mutumia uyu ungiri ni mwaragia nake guthiaga atia ni mwaragia nao andu Ngai ni mwaragia nao to korwo uyu nowe case yake tofauti ikiringithanio na andu ari angi we tondu muthuri thaici ona ndararamia rugano ruru ndayurie tiriri we tondu ndagikeno thaici ni uhikitie atumia eri wina nginya atatu wina ki guikarite atia family yaku ni iri thayu tareke by the way jigue family yanyu ni iri thayu warerirwo atia ndio mukirerwo tondu baba wanyu ni akihikitie atumia ingeri experience ya hana gate ni mwatumagwo kwa mutumia ucio mukuru kana uyu munini mugathie kou mugakorwo ati ni muguthie na no muthie murare kou ni uria mwendanite kwari na wiguano ndenda kuigwa kuma kuri we 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720 thamugwa jaina ndagika 10 guku ni kwa Inoro. Good morning, jitagwo General Shohi wa the Fedi. Weni warahukite weni uraracuria hamwe nandi ni wingirire kuria kware mbesha maisha ni paybill number ino ya 525241 account name ni kiugo Inoro tigiti ni waigana tu itikira tutwarithanie nawe ndenda muno kuigwa ona woni waku na muno ona ni ndirenda ugure tigiti ni tondu tukirikia direct
tugeretie no thaa kenda na dakika 55 dina ciringi ngiri 10,000 Kenyan shillings iria no nginya ndikunengereria no muthi ndagutariria ndakwira ni paybill number ya 525241 account ni kiugo Inoro. Rwimbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Waya na Mbote wa Njogu rũgĩthira rũrũ rũkiuga nĩ gũthira ũguo no thimũ ngwambĩrĩria kuoya mĩandĩke handũ 0722 200 720 atĩ ndauga ĩrĩkũ 0722 200 720 mĩandĩke handũ ĩyo na mĩandĩke nĩgetha twarie nayo. Muno baby yakwa de maria mothe utekagira noria unoboyagia wega nungi kuiganania nake riria kunyitete guoko nene magonde gukoromokia ondo twe nawe no takiama baby nowe gutura nyendete nikyo kwendete wothe baby agotire ondo gioka jetie wendo wito nawe ndi wa maisha nikyo kwendete wothe baby agotire ondo gioka jetie wendo wito nawe ndi wa maisha. Ninira onawe niwe ugondari togo kwendete ndingicenjia ona thina iguru inginyitana niendike gutirika ona kana nguturithie ngoro kiria giothe ungienda no nguhe uria wothe unginjira no njike nikyo kwendete wothe baby na gutire undu ngiuka jenjie wendo wito nawe ni wa maisha nikyo kwendete wothe baby na gutire undu ngiuka jenjie wendo wito nawe ni wa maisha. Masaria wa Makanatha ni Quares urio Naivasha na Karau. Rumirwa kuma igoro ni Ngai unyendage na unoboyagie na nigako wewe ndowe wothe ndio ingikatia baby ingikora ndi wiki utareo muturire no kuharagana tondu sweet ni twamenyeranire nikyo kwendete wothe baby agotire undu ngioka jetie wendo wito nawe ndi wa maisha nikyo kwendete wothe baby agotire undu ngioka jetie wendo wito nawe ndi wa maisha. Mafti Mehem, sikiza utamu dadi. Wemani ukenagia yutumaga ngoro eno ehorere akimakigio ni wendo gwakokoragwo giitikirira ngatho ici nĩ ciaku kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina wendo waku ũkĩrĩte mbeca nĩkĩo ngwĩraga we wĩ wa mwanya nĩkĩo ngwendete wothe baby na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka njenjie wendo witũ nawe nĩ wa maica nĩkĩo ngwendete wothe baby na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka njenjie wendo witũ nawe nĩ wa maica. Studios, Iberia producer Ajabu, Sameri.
Yes, haru nero wega view diraugaga ja mundu gwitwo Bote no aine diraugaga Bote kirio muno ni comedy no ni damaka ro nero wega view ro is very nice ro etagwo wendo wa maisha andu aya ni mendanite ungirora uria maraina we ni unguona ai aya andu ni ega Oh yeah, saru nero wega view rakania jesi othe ya team Rashoria rakania jesi othe ya kuria kundu gwitwo team Rashoria itongoretio ni mundu gwitwo Tabejeri gatongorio ni Joramu Brody Cowboy Jackie Mhambo mundu gwitwo Shiko mundu gwitwo ria Wakari ni ugukorwo guo gona nginya mundu gwitwo Wanyaike Makanika mundu gwitwo Waithaka Ciamani ni ugukora nginya mundu gwitwo Tito wa Cai na ndi kuria Tito wa Cai by the way orire Tito wa Cai mundu ngota kundorera Tito wa Cai kana ari o marigiti kana ikirio ngono ni okaga tene muno riu no magici no ukorane na mitino etari miega kana maundu matari miega thabari-ine kana ona kuria marigiti Tito uri okuo Kimwanda wa Gone Family kana Tito ari okuo by the way Tito wa Cai ari marigiti ni ndabatara kumenya nderega kurira thimu nderega kwaria what is not going on Maina baba koi thank you very much asante sana ndakena ona kiongozi muthuri gwitwo wa muthuri gwitwo kuria wa Bucere haria toro aranjira mitambo-ine muno etereire ndereti ino take aranjira ni atuma aingire thiini wa kindu gigwitwo deep meditation aranjira ni hindi aingira thiini wa kindu gigwitwo deep meditation weri tondu baba wanyu ni ahikirie atumia eriri we tondu wakurire thiini wa family ya atumia eriri how was life like mugikura ni mwendanite na ciana cia family wengi kana mutumia ucio ungi oka muturire ugithuka na ugithuka ndahingurira thimu yakwa iyo na thimu ni 0722200720 ndirakena muno na ningukena muno ona ingigwa thimu cia andu erwo yes ona ingigwa thimu cia new people andu marahura rita ria uria mbere ningukena ndiuria atiriri muturire watari atia mugikura tondu baba wanyu akiri na atumia aingi ni wakinyire handu nawe ukikinya ukigwa ri baba ndareka wega ni arehe mutumia ungi ni wa mumena no mwamwendete 0722200720 twaranirie ino ni mitugo miaganu na riu ino nio wigwa ndakinya handu ngahiukirwo ngaiga icidwe pana wewe asabe ndungihura na rivasi. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Karibu sana. Turaria nao. Tabitha wa Ngari. Karibu sana Tabitha wa Ngari. We mwena uriko? Mwena Nyandarua. Karibu sana. We wanekora kiundu-ini ta giki? Yeyi toto baba itwaro wa atumia atatu. Ani twendanite muno. Na riu mamukuru na mami witu tono ari wa gatagati-ini matiri ho. No mamunini eho. Ani twendanite muno family. Koguo inyu mutire maundu ta mayo nawe uramaigiraga. Asaide tutire. Ni baba wanyu watigiriire kuriganaga na muthuri. Muthuri angimuonia gutire nyumba ino kana ino mwikitu kimwe ni mukuiguana. Koguo ni baba wanyu wamuonetie uguo? Ni baba itu aturutite uguo. Koguo we ni uthia nginya gucerera mami ucio? Ona kamugurira kinya iheo. Wow. Uhoro ucio nie ni kuigua ndirawigua tondu ndiri ndawigua. Kurigana na muthuri. Okay, sawa thank you muno. Karibu. Asante.
koguo ti guothe guthuku anga ti guothe guthuku angikorwo kuu gwa Tabitha ndwakigwa kwari kwega gwa Tabitha nginya ni athiaga gucerera mami ucio wao ngi ndetigagira kuinuka gicagi kana ni kwa muthuri ukuheaga ndeto ici kwiga thina. Hello wi mwega ni kwega kwira kanyigire atiriri kanyige yatini Igwe safari na timiere Namba miaka kuwa korete mutimia ucio ahurukite na ikari mutimia wake no guteke na mutimia no ciana twacokire kara kumwana kiocio oka muthiri no athiaga tukahuragwo na mahiga tukiuma kuu haya matutiathomire tondu ciana icio cia mutimia ucio mukuu nicio ciathomithirio uguo na ndenda gwetha ngungaro nigetha ucoke cukuru nithi ngagithome kaunti kiu nginya gugituma mpesa uguo ona hari riu niguo ngithii gwetha ngungaro tondu thikara uguo mwe takumeti wega ithuĩ twokire kuria mamumite tondu ona tũtirĩirwo na mahiga kamenya agicoka riu ningi tugicoka kuu ringi kurania ta kuhana ri Ramona ni athiĩ mũgũnda na agĩthiĩ na maburatha make ũtire itwagaire kutwa ithuĩ twaikarire gwa cucu koguo muthee nĩ kũhurũka ahurũkĩte mbere-inĩ kana arĩ okuo safari okuo no ndaragia ciana ici gĩka mĩtugo anake ake nake atwĩraga tume tũthiĩ nĩ onake nĩ atũingata nginya mwanake ũcio wake magatũingata haiya rĩu nĩguo twacokire twathiĩ kwa kũrĩa mamĩmĩte rĩ Wana kukuni kwaganirwo mugunda ni kiria ni mama kuno wako twahirwa nyumba no gutikina mugunda tu wa mama ni radu kumona ni otijikaraga ndona thia ni ndira njithaga uguo kidogo no gukimana na muturire no igoro wa timia na igirire ikeno ngaike kwa mutimio ngiri igitikia ni ya mami edi on yedi na kutodona masirari akaugire ndakumwenda na ciana cia mutumia ucio ngi ni ciakwa ithu tukuingatwo na hindi iyo ni yamuthukirie maica mami niakurire turi andu agima no kuu poleni sana naji niwona ni njikana uku ndona ndenda gwetha na rindi kiri ya ngumbaru ngimenye guthoma ngai ni aguteithie mama maji na ciothe mathomire anake cia mutumia ucio no inyuĩ mũtiathomithirio na hanini na hanini guthukia muno aricoka akĩoya mũgũnda akĩendia na rĩu ta ngũrie rĩ baba wanyu maikaranĩtie na mamu wanyu ingĩenda kũmenya mutumia ũcio tondũ nĩ tũrakĩrwo akĩrĩ mũhiku na nĩ mana tũgakĩigua aya nĩ marĩ kana hihi makĩhikĩtwo nao to gũkorwo mahikĩtwo nao rĩu gwagĩkorwo nĩho thĩna wagĩũkĩire haya reke njigue woni waku hello kwelota inoro hwaine nĩ kwega biũ wĩ mwega mwega njĩtagwo Vita Vita karibu sana Vita witũ Vita karĩmi kuma Kĩrĩnyaga na ni ndina umwe wa ndũraga njĩtaga namba ya mũndũ ũmwe tu egwĩtwo Ndĩritũ Ihũra nĩ ũmũĩ tigana na professor tondũ nĩ ndamũĩ nĩ ndũrĩte inoro kera hwainĩ ndũraga njĩtaga namba ya Ndĩritũ rĩu ĩyo nĩ wamenya ndingĩgĩkũhe rĩera-inĩ no ndĩna thĩna ũmwe ngeragia namba cianyu itingĩraga nĩ ndĩna thĩna ũmwe muthee witũ nĩ watumia aingĩ ndĩna mĩaka 10 kuma njoke Nairobi niĩ ndĩna thĩna ũmwe ndathi gĩcagi na ndĩna mĩaka 10 nginya thaa ici nĩkĩ no ndũ wa muthee witũ brother yakwa na muthee rĩ mananjohithia makuohithirie nĩkĩ no ndũ wa mũgũnda nĩkĩ mũgũnda weka niĩ ndeithie muthee witũ tondũ nĩ ndarega thukuru rĩ ningũmũtuithia macani na kahũa ngĩmũtuithia macani na kahũa akĩngarũrũka akĩnjĩra nĩ ekũngũrĩra nduthi handũ akũngũrĩra nduthi agũrire brother yakwa ngari na nduthi brother yakwa thaa icio hĩndĩ ĩyo agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrĩona kũu
na ni ndio wao na ni brother yakwa ati ni wa mutumia onge ni brother yakwa anjo hithiare majo hithiare sisters yakwa ni mumokire makeruta theine makuo uma muthenya ucio ndiri ndacoka gwitũ muciĩ muthenya ũrĩa ndoingĩria thĩinĩ ndaumire ngĩũka Nairobi nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka 10 makuohithirie atĩa hello no nĩndarehire thĩna thaire mũthenda mũrio nĩndetiga thukuru ndĩmũtuithie macani na kahũa-rĩ ngĩmwĩra akangũrĩra nduthi nĩramenya brother yakwa ũrĩa mũkũrũ nĩwe mũkũrũ witũ wa mamu witũ nĩ apacire tene mũno 2016 niĩ ngĩra brother yakwa ni na sisters yakwa kĩndũ ndĩmũthee kahũa na macani gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga Kagumo nĩwe Kĩrĩnyaga nĩ njũĩ niĩ ndũire Kangemi Nairobi thaa ici nginya thaa ici ndĩrakwĩra ndĩ Kangemi mĩaka 10 itarĩ ndathiĩ mũciĩ gwitũ na rĩu ũkĩrega kũinũka nĩkĩ tokorwo nĩ macenjirie ngoro no na nĩtwaregera mũthenya ngamuteithia na brother ciakwa ndathiĩ mũthenya mathiko manko brother ya mamu witũ na juzi ona nĩtwareka kwaria nĩtwaregera mũthenya na thimũ na tĩciandĩtarĩ ona nĩndũmagĩra mũthenya nginya mbia nyingĩ no ni namba ĩrĩa ingĩenda nĩ ya ũyũ gwĩtwo nĩ ngorogo wa kera ũkwendaga Ndĩritũ agũteithie na gũgũcokia kwanyu Ndĩritũ tu peke yake Ndĩritũ ni ngoro yakwa ĩkorwo kũ Ndĩritũ na kwa yarĩ kũ Ndĩritũ na professor no professor rĩrĩa ahurũkire ni ngoro yakwa nĩ yaritũhire ona thaa ici nĩ hetũkagĩra harĩa hainoro njĩra State House na ngĩigua njĩke maandamano ndĩ wiki njuge hau nĩ ngũikĩra njothe Ndĩritũ no nguga kendige tu ndĩkoho tondũ maica aya kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ nguoho tu aya rĩu rĩ ndingĩkũhe namba ya Ndĩritũ tondũ ndiramenya nĩ atĩa no harĩa onakorwo nĩ akomete rĩ rũciinĩ arĩmenya nĩ ngoo wa kera ona ngoo wa ino ona SK Masoge nĩ ati ndanjũĩ kũina no ndanathiĩ gwetha nginya wĩra kũu nginya wa gũthambia ndanateceka gũkũ Nairobi no ndĩinũka na ngĩre mũthee wakwa ndigakua ngoro ni kwa family yothe itũ kwa atumia othe mũtumia mami witũ nĩ mũtumia mũnini na nĩ mũthee witũ nginya nĩ rais ndirĩ ngoro ngĩnjũĩ tiga mũthee witũ na ndamwĩrire ngamũcokera ndĩ muoyo na Ngai nĩ akinyanĩria mũthenya ũmũthĩ tondũ ndĩraria kwa inoro nĩ ngeragia thimũ nyingĩ na ndĩrĩ ndanyitĩkana aya all the best na Ngai agĩgũteithie ũiguane na andũ anyu nĩ marĩma no ona before njiguanĩte na Ndĩritũ rĩ Ndĩritũ nĩ nyenyaga njarie na Ndĩritũ na ko ndikarie na ndakajokia mũciĩ rĩ no njarie nake ngoro yakwa ĩhorere tu aya sawa sawa ũtukũ mwega na andũ inoro na gũkera na kera yothe tũrĩ hamwe na ithuĩ aya asante sana ndacokia ngatho thank you aya good kaũndũ ingĩenda kũgweta by the way reke njuge kaũndũ nona baba wanyu gũkũhe kĩndũ rĩ ni totally right yake tiwe ũrabatara kwĩra baba wanyu akũhe gĩkĩ kana kĩna first of all no wamba waigua niĩ harĩa nyonire mageca maingĩrĩra no harĩa njĩrire nĩ atigire cukuru atĩ onire atige cukuru atuithie mũthee wake kĩndũ gĩgwĩtwo macani hau nĩho raini ũrĩire niĩ hau nĩho rikiki na rina yakwa cikinyĩire mũico tondũ reke ngwĩre maũndũ maya by the way nĩ ũrabatara kũrora as a father wĩ baba wa mũndũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere wamba kũhe mwana waku nĩ gĩthomo no angĩgĩcoka kwĩre atigana nakĩo nĩgetha atĩ ambe eke atĩrĩ anga ambe agũtuithie macani rĩu ona gũkĩrakara ndũgũkĩrakara hello Inoro kwerwo atĩa tũraria nao mũnene wakwa atĩ Patrick nĩ wako Kĩrĩnyaga na mũndũ ũcio ndagakorwo nĩ arĩa maingatagwo na gũkũ
tutigane nake tuingire ndeto-inĩ cia rĩrĩ cia ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ niĩ eke njuge niĩ ndirĩ handũ ndakorwo na yani baba ndarĩ akorwo na atumia erĩ na gũgĩtuĩka nĩ ndaiguaga kamũcene. Waiguaga atĩa? Waiguaga kamũcene karĩkũ kau? Ndaigua he kamwana kamuhana na gũkũ ngari. Atĩ he kana kamuhana nakũ? Na gũkũ gũgitũ yani na gũkũ kũndũ gwĩtagwo ngari kũrĩa rĩu Lemacia. Rĩu hau rĩu niĩ ngakorwo ndaritũhagĩrwo. Ũkarigwo nĩ namna gani? Rĩu ngakĩmaka ona gũtuĩka mũtaka wakwa nake nĩ ũnjire. Pole. No akoragwo ho. No, good. Ndete mũno. Gũkũ. Arwarire 2005 na kaiti arĩ oho. Ona ũngĩmwona ndũngĩtua atĩ nĩ mũrwaru handũ. Nĩndĩmwendete mũno. No niĩ ndikĩrĩ handũ ndĩroiga atĩ he handũ ngiuga atĩ twaciaranĩirwo tũrĩ aingĩ arĩ na aca. No he kamũcene ndaiguaga. Nĩ wagathikagĩrĩria ro gakaigua. Thengiũ nĩ ndakena nĩ kwaria na ithuĩ. Na rĩu rĩ ona gũtuĩka ndĩreharĩrĩrie tũthika mũcemani wa cukuru rĩ niĩ no nyende namba ya Johnson. Atĩ yaũ? Johnson mũrĩithi. Rĩu kĩndũ kĩmwe ũrabatara kũmenya nĩ atĩ rĩu no ũnjĩtirie harĩa actually ndingĩkũhe namba itoĩ nĩ atĩa mũrenda kũĩranĩria tondũ nona no nginya ndĩmũhũre ndĩmwĩre he mũndũ ũrenda namba. Rĩu ndiũĩ kana no ngũteithie tondũ ona rĩera-inĩ ndingĩkĩmĩheanĩra hau. Ndũngĩmĩheana rĩera-inĩ? Otangĩnjeheria mĩtambo-inĩ ũnjĩre ndĩmĩoe. Raini ĩyo rĩu thaa ici ũguo hana rĩ ndingĩhota gũkũrenga atĩ njoke ngwĩkĩre offline. Tondũ nĩ rĩrĩ ekenjagia ma. Nĩkĩ kĩũru? Mĩtambo-inĩ. Rĩrĩ he mwarimũ twareheirwo agĩtwainĩ cukuru rĩ. Na acokete gũtinda agĩtana mĩcemanio handũ ha aciari mathi magethe mbia we no mĩcemanio ya gwethaga mbia magĩtana tuition. Turarĩ hĩndĩ ngiri cia CBC na nĩwaigua ithuothe nĩ ithua mbere na twarĩhĩte ngiri igĩrĩ twathi CBC ĩyo yani twaingĩra grade 7. Agĩcoka rĩu o ũrĩa tũrathiĩ rĩ he kandagĩku gwĩtagwo J yendaga gĩtĩ kwanja kĩa MCA mathira mahitha maenda twende paipu. Rĩu nĩaugire atĩrĩrĩ tũrĩrĩhaga ta cukuru iria ingĩ tũkĩgeria kwandĩra kũu mũcemanio-inĩ hena ndũgatwĩra tũgwaka ndiakagota ya wakinĩ no ndaiguire. Aya ĩka atĩrĩrĩ nyandĩkĩra SMS harĩa ha 22989 SMS ũnjĩre rĩtwa rĩaku na ũnjĩre to ĩndũ ngwetera ũhoro ũcio wa cukuru. Aya sawa ndũgũkĩnyandĩkĩra ũnjĩre ũrĩa ũrenda nĩ ngũgũikĩria wona ndakĩmĩona. Nĩ ngũhota kuoya kĩrĩa yaku kuma hau. Message ngwandĩka kwa 22989. Sawa. Yes, thank you. Thank you. Asante. Haya tuthiĩte wega view na nĩ thengio nĩ thaa 7:35. Thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratwandĩkĩra ndũmĩrĩri we ũratũikĩria kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo SMS koguo thengio mũno
hena mundu rajeja ni sabiki mweru gutire uiru gutire airu me ndugu na nikio ciana ikoragwo hatikaine koguo undu uria mwega ni guikara na ugi ni mundu wa rwathia thengio muno mundu wa rwathia nimekuona kumanya kiambi warubaga albago ni gukumanya githengio muno jade mugeithirie Nancy Mbogwa Stephen Kago baba mukuru ari na eri na nimendanite no hari ona kaundu gakwaga kumirania ngoro. Okay, thengio muno wa kamanda wadi gate digate Laikipia shabiki mweru. Thengio muno wa kamande. Naitwa Steve kutoka Nakuru Gitonga Farm. Thengio muno. Wa the faith kweru watia for the topic. Kereke juge kuwa katika polygamous marriage is hectic. Believe you me, my grandmother was a second wife. Sikupenda the life she used to live. Tagoliz dungo. Thengio muno. Ni baba witu ahikitie atumiana na atumia atatu meari na ciana 6 o mundu. My mom ena ciana 2 but my dad ni akuire na ni ahete mom taito ya mugunda wothe. Mom ethagwo day and night but ako Canada. Yeah. Igwei, I'm John from Nakuru na Mario Shoni niko on kabisa. Karatina University ndani kabisa. Ni Daddy Roroto ni Young jitago Denver gia 22 HSC. Thegio mono heri show hii Jimo hapa listening from JKUAT Juja jana. Okay, sawa. Shoni share request dehori atiriri experience yaku ya atari atia kurerwo thini wa mucii wari polygamous, kurerwo mucii wari na atumia makiria ma umweri. Experience yaku ya atari namna gani? Ruse watu wana dehori atiriri he mundu kuheaga rugano andariria njira atiriri reke ngwire ati we angikorwo hari undu atangikenda gwika ciana ciake ni kuhikiriria mutumia ungi ni tondu wa maundu maria magereire mari kuria kwao ni wa kundu gugwitwo Murang'a County. Ndikuga ni mwena uriku no akinjira angikorwo he thina monire wari ucio kai gukoragwo gwithina atia gukorwo wi ina polygamous family. Ati kadeo ginya guku Nyairobi ndangithie handu kirabu anyue tucuba twake twiri atekwihuga ona gatararorwo ndangikanyanga gicagi akanyanga gicagi mathie meke iruga gukogwe guthuku na makiria. Riu kiuria ni riri kai experience ya kurererwo ina polygamous family ikoragwo etari atia? Ni ndenda kuigua by the way. Ndenda kuigua kuma kuri we kanua gaku. Hello Inoro. Hello Inoro shai. We mwega. Nitetaga Wambui. Wambui karibu sana. Wito ni Karaba muhotetu. Karibu sana andu ni ega Karaba. Karaba ni kwega muno. Laikipia ng'arua kuria. Good kuu ni gwitu ni ndi wa mwenja karibu sana. Nejoi kwanyu. Good karibu sana. Ndiwe gwitore. Baba itware watiniana. Na ithuĩ turereirwo nyũmba ĩmwe. Inyuothe. Thuburia ĩmwe. Wendo ũtahana wendo. Ciana 39. Cia atumia 4. Na twendaine. Muno. No matirĩ ho nĩ mahurũkire. Mami witũ na baba nĩo merĩga kũhurũka 2020. Poleni. Na nitucaranagia koguo ina depend na mzee wanyu niwe waugaga ciana ici ni ciakwa ciothe cikare ciendanite ciothe na twakomaga gicambi kimwe ciana cia iretu cia ihe igakoma gicambi kimwe ithuĩ twendaine muno ona mũndũ ũyũ no aciari matikĩre ho othe. Rĩu mwagĩthiĩ family gathering ndĩgĩkoragwo tarĩ kamũcemanio wekega gacibu gathaka biũ kega biũ nginya no tũihũre kĩrathi na ũrata ũcio nginya ũmũthĩ no ũtũire nginya heci nĩ ũtũire kũrĩ ciana twendaine mũno twendaine mũno. Wow, nĩ ĩrabatara nginya gũthomwo thukuru tondũ reke ngwĩre ũcio nĩ mũthuri ũĩkaine wa Karaba muhotetu no gwitũ kĩhumo tũimĩte Ng'arua
haria hetagwo Thiria Thiria nĩ ndĩhoĩ kũu nĩkuo twakũrĩire no rĩu agĩcoka 1975 akĩgũrĩrwo mũtumia ĩka ciake cia mũgũnda ũmwe nginyagia wa kana na nĩguo ngwendaga gũkũria mũtigianagĩra mĩgũnda aca baba ebangĩte biũ kũrĩ ciana ciothe cia ihĩ hatirĩ haranio wow ona hanini ũcio nĩ mũthuri ibuku rĩake rĩngĩandĩkwo ũcio nĩ abatara gũthuthurio one nĩ athomithia yangĩ ndĩ atĩa gũikaragwo ta makaingĩ twenda-inĩ mũno nginya ũmũthĩ onakorwo aciari matirĩ ho baba itũ arathire ena mĩaka igana rĩa 16 wow 116 thank you mũno nĩ kwaria na ithuĩ nĩ ndakenda mũno Cohi asante sana na rĩu tũrĩ namba yakwa no amĩona rĩ ndingĩmĩona mwena ũyũ thimũ ĩno rĩ no nyende namba yaku rĩu nĩ text harĩa rĩrĩ ingĩra Facebook nĩ ũgũcaria wone Cohi Waithefethi Facebook ũingĩre inbox nĩ tũkwaria hau ũguo okay sawa Cohi Waithefethi yes Cohi Waithefethi ingĩra harĩ Facebook wone hau Facebook Cohi Waithefethi ithuĩ gwitũ rĩ ona we Nyahururu taũni ũngĩũria kwa mũthuri ũcio oĩkaine mũthuri warĩ na wendo mũthuri warĩ cokanĩtie bamĩrĩ yake wega piũ mũthuri webangaga wega na ciana ithuĩ na twatũraga tũĩ mami ũrĩa mũkũrũ nĩwe mami kũu gwakĩrĩ kwega kũu mũno thank you mũno ndakena nĩ kwaria nawe asante sana nĩngũgũcaria thank you thank you koguo ti guothe gũkorwo gwĩ gũthũku polygamy by the way anga nĩ amwe marakĩmĩthũkia we aca ndakigua ta rĩu ũcio nĩ wa kerĩ gũtuĩra ũrĩa kwao marĩrirwo mendanĩte na ũrĩa maikaraga wega ũrĩa makoragwo me sawa kwanyu gũikaraga atĩa by the way hello Inoro kwĩrwo atĩa wĩ mwega ndiĩ maũndũ Cohi karibu sana tũraria nao kendige kwĩgweta nĩ ũhoro mwega nĩ sawa tondũ ũhoro ũrĩa ngũkũhe rĩ nĩ a friend of mine yes waciire nani nĩguo rĩu ndakĩhota hatirĩ bata ona kwĩyanĩka we tũhe ũhoro twĩrute naguo rĩu mũrata ũyũ wakwa rĩ mami wao rĩ nĩ ahikĩrĩirio no mbere atahikĩrĩirio rĩ rĩrĩa kwaheanagwo mĩgũnda ya skimu rĩ mami wao nĩwe waheirwo na rĩu gĩtĩ atumia matiakĩrĩ ibandĩ rĩ akĩandĩkithia mũthee rĩu na mũthuri ũcio arĩ mwandĩke nĩ thirikari nĩ taũni rĩ akĩkĩona gacungwa agĩkahikia rĩu mũrata ũyũ wakwa marĩ airĩtu atatũ na anake atano rĩu nĩwamenya nĩ macetũrire mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu mũthee agĩgĩcetwo atumia ake aya erĩ na nyũmba ĩrĩa akĩte rĩ athire ũyũ wa mbere yarĩ ya rumu ithatũ ahikia mũhiki rĩ akĩhe ũyũ mũkũrũ rumu ĩmwe na mũhiki akĩmũhe rumu igĩrĩ rĩu magĩcoka makĩaga gũthoma wega matiathomire tondũ rĩu mũtũrĩre nĩ wakĩritũha rĩu hĩndĩ ĩrĩa my friend araciana niĩ rĩ no mũniaru no ũndũ ũrĩa nĩ waikarire thĩinĩ wake akahanaga torarurumuka
aka complain baba oda mathomithirie ahikirie mũingĩ ũngĩ amasqueezire kanyũmba kanini njĩra makoma mareirĩtu atatũ karĩrĩ kamwe na wanake magaka tũrungu na kũu nja rĩu ũndũ ũcio nĩ waikarire thĩinĩ wake no kĩhana tora disturb even right now nĩ andara tugaga meciria mao nĩ macokete na thutha nĩ ũndũ ũcio nĩ wamũingĩrire ũkĩmũingĩra onokorwo nĩ ahikire na akĩgĩa na mũciĩ mwega ena mũciĩ mwega na ena twana twega no rĩu ũndũ ũcio nĩ wamũingĩrire na ũkĩmũthũkia meciria rĩu hĩndĩ ĩyo twaciaga nake rĩ nĩ egũka akanjĩra ningĩ twaikaranga akanjĩra rĩu ũndũ ũcio rĩu right now meciria make nĩ macoku na thutha nĩ tondũ wa trauma iria agereire icio agereire na rĩu akona okorwo nĩ arata rĩu arata arĩa twĩna ũguo nĩ twathiaga kurubu akeyona ethĩ rĩu na agakĩona nĩ baba wao agiririe athome tondũ atĩ ona kahikire karĩa kairĩtu gatarĩ kanene atathiĩte mũno primary ndigari class 5 kana 6 nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ya kwao rĩu right now na mũciĩ wake nĩ mwega rĩu na ndemenyaga nĩ gũikaria ikaragi pole na that trauma kĩũndũ kĩu ũngĩgerera na ngĩageragĩra kana kanini mũno agereire mwana mũnini rĩu maũndũ maronire baba wao akĩmeka rĩu njĩraga ona mũthuri ũcio wake hĩndĩ ĩrĩa mamenyanire rĩ ndangĩetĩkĩrire acere kwao nĩ living condition iria maikaraga nacio no iga maraikara karumu kamwe no mararugĩra no gatanda kamami wao na kao airĩtu atatũ karĩ ndangĩetĩkĩrire mũrata wake acere kwao nĩguo nĩma rĩu ũhoro ũcio ũguo mũthuri ũcio aroiga rĩ nĩ ũhoro wa make kũrĩ andũ maafectagwo nĩ ũhoro ũcio rĩu nĩona nĩ wathũkirio na mũciĩ wa ona mĩikarĩre yake that is tondũ rĩu nĩ mũndũ wĩ mũciĩ wa kũrorwo wa kũrorwo nĩ tondũ wa meciria rĩu nĩ nyonaga ũguo tondũ nĩ ndarĩtie na andũ ake ngatũmĩra mami wanyu ũrĩa ndĩrona agĩthiĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ekũnjerera agatinda rĩu tũikarĩte nake aratinda akĩũcokera baba nĩ aregire gũtũthomithia nĩahikirie mũtumia ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa yaragia rĩu nĩ ũkũmenya kĩrĩa kĩrĩa kĩramũgia meciria kĩrĩa kĩramũgia meciria na tondũ nĩ mũrataguo kĩrĩa ingĩkwĩra no ũgĩikare ũkĩmũroraga Ngai no arĩ mũteithia tondũ akĩrĩ oho Ngai maũndũ macio magĩkĩka rĩ Ngai no arĩ mũteithia thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaria na ithuĩ na nĩ ndakenda nĩ kũingĩra kũu nĩ ngeragia ndaga kũingĩra thengiũ mũno na wĩ karibu rĩu nĩ waingĩra asante thank you so much thank you we maũndũ maya by the way ndĩrakwĩra nĩ maritũ maũndũ maya tiga nĩ andũ makĩmoerera oro ũguo tarĩ itherũ nĩ maũndũ mamwe maritũ mũno mũno nĩ maũndũ mamwe marabatara kũrorwo na njĩra ĩmwe nditũ mũno andũ a Ngai by the way ici nĩ traumas lifetime traumas ũgakora mũndũ nĩ aragerera maũndũ-inĩ maritũ matarĩ mega ona hanini
ni muthuri ucio anjirire ni reke ngwira gikohe undu itakenda gwika ni kuhikia mutumia wa keri asa ni ndingireka ciana ciakwa ikagerera hari ithuĩ twagereire na ndaigua tari itherũ to ni ndikire da experience kiundu kiu tuge ni maundu serious no ndirageria kurora ũguo ngarora anga mahitiru maria manene makao me ma mutumia no me ma muthuri we muthuri ona ũngĩhikia 10 ucoke wige family yaku moneti uria marabatara guikara anga no maikare ũguo kana ni ate 0722200720 na ndiyo kana ni murathie mukiguraga tigiti kuria kwa Rembesha Maisha ndiyo kana ni muragura tigiti kwa Rembesha Maisha paybill number gwerire ni 525241 account name ni Kiugo Inoro tigiti twarikanira ni igana rimwe ndenda kuigwa kuma kuri we 0722200720 no wikare ukiguraga tigiti waku wa Rembesha Maisha umuthi no ndineana ciringi 10,000 tukiuga ni kurikiriria. Hello Tomu. Kurathi atia wi mwega wi kuria Atlanta mwega pio kundu kuu ni kwega pio ni wega good ni uhoro mwega riu ithu ndakiaria cia ndebe 2 kana 3 haha ndaigua riu ri woni waku ni uri ku horo-ini uyu riu mumeci itegemeaga na muthuri no kunyoko wi strong na nitegemea wahikagia niki iko mundu kene athuri mahikanagia ni undu wa mundu na indo na ni kwata kwaira o mutumia no ni kuria ngena mahikanagia ni mukoroko wa atumia mahikanagia ni mukoroko wa atumia riu ucio kona ena thina tondu mundu wa mbere ndangihota kuma feed mari othe ndangihota kumacokaniriria tondu wina indo ni ukahota kuga mutumia umugure mugunda hau ni waku uyu ungi haria uyu ni ukahota gucokania ciana tau kwina thigũkũ kamathinjĩra othe no kamonia ni kindu kimwe riu ungika uguo ciana icio cigũkorwo ciendanĩte na nĩ kũrĩ mĩciĩ mendanĩte mũno ona ndũngĩmenya wa mutumia ũyũ nĩ ũrĩkũ ndanomakinya arĩa akũrũ a mutumia mũkũrũ magĩthomithia a mutumia ũyũ mũnini ithe eherete nĩ ũrĩa monirio nĩ ithe na nĩ kũrĩ kũngĩ gũkoragwo wana ta ngoma na athomi ona makiona ũheni nake muthuri ndahotire kumacokanĩrĩria nĩguo ũguo ũrategemea na muthuri na indo iria nacio rĩu ndũngĩkĩra mutumia ũngĩ ũguo na ona ũngĩ ndũramahũnia na ndũrahota gũthomithia ciana nĩguo warehe ũngĩ na rĩu tondũ no athuri cioneki mũno mũndũ angĩthiĩ aringo itherũ nĩ onaga niĩ nĩngũthiĩ ndĩ wa kerĩ no menya thio gĩa ciana akorwo na thĩna tondũ ciana ingĩ nĩ ikoragwo nĩ gũthoma nĩguo rĩu hau nĩho mahũranaga tondũ thigĩ kamũgũnda karĩa kĩo mũthuri akĩrĩrwo nĩ kanini rĩu mutumia ũyũ mũkũrũ akera ciana ciake rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ muoka gũtunywo mũgũnda rĩu reke kwĩre mũciĩ ũcio ũgũtwara ta gwa hutu na tuci ũgathũka gũthũka nĩ tondũ rĩu nĩwamenya ũndũ wa mbere ciana waremwo nĩ gũthomithia rĩu nĩ kuga mũndũ ndangĩhota nĩ hinya mũno mũndũ ahote kumagara tondũ rĩu mwana iria ciagire gũthoma-rĩ nĩ mahota atĩ kumĩra ũguo athiĩ ecarĩrie no rĩu we wathoma-rĩ wauma yunibacĩtĩ wemba kũingĩra Nairobi ũgathiũrũkanga kwĩna gĩthomo nĩ ũkũhota kũingĩra haha nĩguo na ũrĩa wĩna kawĩra kega nĩ ũkũhota kwĩyaramania rĩu ũgathiĩ ũkagũra kabũti na uguo gaka nĩ ũgũtinda atĩ ũkĩrora harĩa ka mũthee rĩu mũndũ wĩna indo athuri nĩ makaragia ciana ciao makamonia mũrĩ kĩndũ kĩmwe mũkarĩa hamwe mũgathoma hamwe no ũtarĩ kanyamũ nĩ thĩna mũtheri kana ningĩ no ũkorwo wĩna ko no ũkorwo ndũrĩ mũndũ strong tondũ no nginya ũkorwo ũkĩhota kũiguithania bamĩrĩ ciaku naigua nĩ kũrĩ angĩ nao tau mũtumia ũcio kugaga maikagĩrio mahiga na ithe na akĩũria ucio nĩ mũndũ wa weakness nĩguo
Otherwise, kore hete pengire, no kumenya reka. Ni wambe wimenye. Kadokara moko matheri. Ngasa. Ruda mutheri muko wako kuna thina muno tondu undu wa mbere thikũ ici rĩu ũtangĩthomithia ciana rĩu nĩ kũmaiga hatari-inĩ. Nĩ thĩna mũtheri. Nĩ thĩna mũtheri. Thank you muno Tom, nĩ twakena. Karibu na ndakena muno. Aya tũgeithanĩria Atalanta muno. Asante sana. Thank you. Ese tumwitaga Tom Kang'ethe. Arauga guthiana uria wikarite. Ako na tuindo wi sawa. Ako nduri thina mutheri. Ni ukugia andu. Ako na tuindo wi sawa. Itigaritie ndagika 4 thaa 8 ihande. Tigaritie ndagika 4 thaa 8 ihande. Good morning. Guguri kwa inora ngikona hindu wokira mitambo-ini, ikona hindu waingira mitambo-ini. Good morning. Na karibu sana. Tavarira itagwo racuria. Umuthi turaria uhoro wa ndeve igiri kurerwo gwaku gwataria atia we angikorwo warereirwo ni baba wanyu ari na ndeve igiri kana ithatu. Muturire wanyu wataria atia? Gwataria atia kwanyu? Waikaraga atia? Experience icio nicio turacia haha tukamenya atiriri gwathiaga atia. Na ningi ndugakiriganirwo ngikone hindu waingira mitambo-ini ndirakwira na ngakuririkania mbere ati ndina ciringi 10,000 ngiuga ni kurikia tavarira ya racuria muthenya wa umuthi no nditigire ndakunengereria ciringi 10,000 ngukunengereria ciringi 10,000 aikorwo tigiti waku ni ugukorwo wingirite no reflect na ukonwo macini-ini. Yes, ukugura tigiti na njira imwe tu ya guthie haria ha paybill number ino ya 525241 account name ni kiugo inoro tigiti na wa ciringi 100 hanyuka wingira haria ha paybill number ino ya 525241 account name ndenda wikire kiugo inoro tigiti na wa ciringi 100 tafadhali ni ngwirire ona ndugatinde ukigura tigiti nyingi gura imwe utuko gutiri buru nyingi andu kogwo mieke yaku ya kuhotana iri iguru. Tha ikomitigetie ndagika 5 nirio ngukorwo ngikinengera na mbeca ici na ni thimu tukuhura ukiguaga haha 0722 200 720 ni tugukorwo tuthie na mbere na ndereti nigetha onawe mwenyewe unjire experience ya tari atia ya kurererwo family ya atumia ingi gwaikarite atia. Uyu ni Kariuki wa Kiaruta. Mwendwane twendaine igete kiantheru se ngoro yaku nonie wendoke gwa mbei njirota na gwithia ukinyumburire na njuge otigo na wega wendoke gwa mbei njirota na gwithia ukinyumburire na njuge otigo na wega Kariuki neretwo na ngwacĩ na marigo ti mundu muge ukoraine wega na uru Gwa heka thina ndikewenda wahota gutema kanira muhikie gwa ithe Gwa heka thina ndikewenda wahota gutema kanira muhikie gwa ithe Ithimo kohete ni mundurume kuria wira kwanyu korutagwo na wendo ucoge ukagwa kwa ihenya-ini ndukabutwo kuria wira kwanyu korutagwo na wendo ucoge ukagwa kwa ihenya-ini ndukabutwo wira-ini kwanyu kaikamagirwo ruru ndurona rwimbo ati ng'ombe ni ahiukirie Nadie komeutia ngokerio na iteke Nurio ndugagira ng'ombe nwe kamagone ake Nadie komeutia ngokerio na iteke Nurio ndugagira ng'ombe nwe kamagone ake Jane joe derekaga na gukorwo ni ngunogetie na ndunjire ona ngari nogu ende heagwo wira
Tira tudevange menyeru tira kogera Ona karino kuwe dehe gwawera Tira tudevange menyeru tira kogera Tira kona de jongi agedemba Ona koma gotire ke agaga momeji Morie ke gedata edha gero deji Andole meta ine matige udaga karata Morie que gedata edha gero deji Andole meta ine matige udaga karata Muertua Sia daru sene do aku Nana korora nyona gatito menyaga Kanyere kamwene neko kamuinavya Ihoya hoya ga kaya kare kinyaneria Kanyere kamwene neko kamuinavya Ihoya hoya ga kaya kare kinyaneria Igena kuigwa teru sene ononoge Nyamugotire nyoni jegere mwere-ine Nagakiro kamwe gekoine tene Ui mondwaruse nekoragia mugogota Nagakiro kamwe gekoine tene Ui mondwaruse nekoragia mugogota Mwotwa Chakwa johero Keda kumenya mundu leo kindu nyaruse Tule kwa hothome jirera kinyonga Handu hagotura na ruo rikirwa wendo Tule kwa hothome jirera kinyonga Handu hagotura na ruo rikirwa wendo Anake itura ndehita na ndaigana iyo Mundu nyiruse no ngwire ndigwathie nake Karioki naruse no tajo na gige Tutigatigana wendo wito ni wa Ngai Karioki naruse no tajo na gige Tutigatigana wendo wito ni wa Ngai Haha neho iguaga ndauga kazana Roro wetagwo ruceni rwa Kariuki wa Kiarutara Joseph Kariuki Kiarutara ainaga na Mwanzo Boys Band rwimbo ruthaka muno rwimbo rwega rugitukinyiria thaa 8 ina ndagika 3 good morning gogo tikogi ni kwa Inoro asante sana Thengio ni worathie na mbere na gututhikiriria thengio ni gucagurira Inoro na thengio ni gutwenda ona makiria thengio na muno ni worathie na mbere na kugura tigiti kwa Rembesha Maisha reke ngwire we worathie na mbere na gutigirira ati wina tigiti na ndakwira tiga utinda ugitha ati igire ithatu aca ambecarie tigiti waku umwe ugure tu o tigiti waku umwe abe wambe ugure tigiti waku umwe angikondo ugurite ugure ni tondu utuko mieke ya kuhotana nayo iguru muno by the way na ni ukuona umuthe ni ukuona umuthe no nginya tunengera na ciringi 10,000 kogwa mieke yaku ya kwihotanira iguru na njira nene muno paybill number nino ya 525241 account name wekira kiugo Inoro tigiti ni wa ciringi 100 ni tukunengera kana ni ngukunengera ngutigira ndakuhurira thimu thaa 9 ina ndagika 55 no nginya twinengera na ciringi 10,000 paybill number we to yuria mundu aguraga tigiti ni guthie haria ha M-Pesa yaku ugathie hau ha paybill Nona wathi ha M-Pesa uthi haria ha lipa na M-Pesa nona hau ha lipa na M-Pesa hinya lipa na M-Pesa ushoke ushagure paybill wona washagura ya gwitia paybill number niyo ino ya gwitia business number yandikitwo business number ya gwitia business number yo ugekira 525241 525241 wana wekireo ukahinya okay gagutwara kwa account name ugekira kiugo Inoro ni I N O O R na O
no andike capital letters, no andike small letters, o uri ungiandika ugekira okay gagutwara ha amount tigiti urendia ciringi 100 ndugekire ciringi 90 ndugekire 100 ndugekire ki wikire 100 shillings wekira 100 kuoguo wikire okay wikire pini yaku ona wekira pini yaku watuma wa confirm ni gucoka igutumire ndumiriri ya gukwira ni wegurira tigiti ikuhe nginya voucher number na wiro ni waingira thiini wa kindu gigwitwo okay rembesha maisha thaa kenda na ndagika 55 nduri ogutu hau by the way ndugothe ucoke ukome ati kana uhorie thimu aca Richard ni urahotanire ira na Richard tamakaira arothire arahotana aracokanga ndiukani thimu irakihorire ndiukani mundu ukirutaga wira utuko kana arari wira-ini arothire acoka aragikoma ithuĩ tukimucaria thaa kenda na ndagika 55 turigagwo ni ati akorathie na mbere anyway muthenya wa muthi no nginya twineana ndirahoka nduguthaka ucoke ukome gweterera uthake ucoke weterere 10,000 ciaku toni ciaku na no nginya twikunengereria riu ri rekei tucokererie ndereti itu ya muthenya wa umuthi we mwarerirwo atia tondu baba wanyu ari na atumia eri kana atatu experience ya kurerwo gwaku yatariete thikiriria indumiriri ci haha SMS-ini o ciganona mwambe muigue maundu hena mundu wanyandikira ni madamu aranjira atiriri ekunyandikire ko aki mimi vitu bibi ya my dad yathie kuri wena na ni oguthomaga okay ajira atiriri aki mimi vitu bibi ya my dad alifanya siwezi msamehe. Nimejaribu kukupigia but haingi. I'm Jerry, I'm 25 years. Jerry kara ukigeragia maana ogene muno kuigwa rugano ru we nino nyende muno kuigwa rugano ru rwa Jerry tathikiririe ngi emudu ajira atiriri mimi ni shabiki mpya muthuri ni kiongo kia mucii koguo ri no uria angi matereva ni mundu wa nerere okay sawa Hemudu anyandikira sisi tulipitia shida mingi sana na dad alipokuwa mgonjwa akiwa ameachiriwa na the 3 moms. Wengine watatu hapo ndipo alipokuwa ameachiriwa na the 3 moms. Wengine watatu hapo ndipo mama alipewa title na akaenda Canada. Naye dad akakufa. Mabro hawa wa mamu wakubwa walikuwa wenye upendo sana lakini mam wa enemies. Tulifungua biashara Lironi na iko sawa sana. But these 3 moms huwa wanajaribu kuniachanisha na wao. Dad aliachia mam title tukaweka kwa bank alipokufa. Experience yangu kwa the 3 moms ilikuwa very poor lakini watoto wake 9 huwa tuna bond sana. Danajira ritwa yake. Heo giwanya dikirajira we sohi haha ti theru ikoragwo ho atumia eriri kumwene nyugo igere ciorogi njitagwo Steven Kagwa Kairo Patrick Mashira wa Mwangi egio muno ndona ndumiriri yaku ni ngwika uguo renda okay we experience yaku kurerwo to mwarerirwo muri igiri muri atumia igiri kwa hanaga atia kwanyu the experience ilikuwa namna gani? Experience ya tariete ni nyumu kuhe horoyu experience ya tariete namna gani ilikuwa namna gani kurerwo kwanyu gwa tariete 0722 200 720 ndenda kuigua kuma kuriwe naona ngeiguaga no ngwenda uthie kuria kwa rembesha maisha wikare ukiguraga tigiti waku tafadhali uthie ku wikare ukiguraga tigiti waku nigetha tutwarithania wega no ndiheana mbeca ici umuthi mwende kana mutiende lazima hii pesa iende umuthi ici no nginya irethie experience yaku yatariete hello we mwega gutie na uru karibu sana turaria nao ukaria na wagacunji ati wake wagacunji karibu sana ati kuma Juja Murera riu tatwire maundu maya maikarite ati nugereire kiundu-ini giki gutue gutiari no tutiari no ndirakunyita ndiraiguika wega wagacunji witu
ndajigwa coya ati urauga ati tariria bujiwe gwitore kwari ogwa family igiri na bujiwe tutiari ugu tondu bujiwe family yo ya pere ya kuru ni twari abuga ura tuwe gukora ri ni twakorete already makiriane amagara ke herope uri akirimo yari ndio na practice koguo inyu mutiari haranio nyingi haranio tutiari tondu gugure to ikindu kimu no na muci ubanga wori mu mutheri tune hokete gubanga andu magakorwo me hamu tondu nacio nyararo njega na ngumani na nguma we mundu wahokete gubanga ono murio turi twendanite muno tutire hara ni tondu ngai gotha haria hari wetu hau ni goika wetu gikiaga mucito ni thina ne waingira na andu maturagia ni gukirana ni niguo kuna kau mukari mugatuma u riu mwitu gutiare ya kou ni koiguika kwari kwega kou kwari na thayo muingi muno tu okay na dereki ni thank you muno asante reke tuigua riangi tuigua ria gwatema thank you ucitagwo wa gacunje ni wa kuria Juja Murera wa gacunje arauga we kwari kwega muno gutiari na ndeto nyingi we kwanyu gwatariete toko gwa kwari kwa hutu na tusi toko baba wanyu ona ndenda akumuona ni ndenda guthikiriria ngano cianyu icio nicio cithondekaga show. Hello yes we mwega ni mwega muno karibu sana na ndakena muno ni ndakwa kuingira mutini njitagwo Jerry ni Jerry uratwira wa 25 I'm 25 years karibu Jerry ro niri ni tuciaritwo mucii tuciana 12 ni ndikihinganda ndaciarwo ngakora aria twaciaranirwo na wanene ni andu agima ni ta ndaciarirwo ukuru-ini hagacoka baba ogacagaca-ini icio agioka na muhiki mucii ndĩreke ngũe mũtũrĩre witũ ũgĩcenjia nĩtokire rĩu ndeto cia ciĩtagwo mĩthaiga ĩkĩingĩra mũciĩ akĩhana tũgĩkoroga na ithuothe gũgĩtuĩka my sister ndagĩiguana na sister ũyũ ndangĩari na ũyũ ndangĩari na ũyũ na haikinya handũ baba akĩrega gũthomithia 2013 class 7 na gũkĩhana ta gũgũthirio gwa cibũ niĩ ndingĩkwĩra ũrĩa kĩrũndũ gĩokire ngĩtwarwo Mũmbatha waguo Mũmbatha na kũu thĩinĩ kũndũ my sister ahikĩte na ndathi kũu maica nĩ maritũhire tondũ kumbe gwabangĩtwo nĩ baba ngahikithio na ngĩhikithio ndĩ 14 years 2014 we tiga itherũ ngereire maica maritũ tondũ yani kuma mũtumia ũcio kamũciĩ gwitũ nĩ kwaharaganire yani gũgĩtuĩka nginya out of ciana ici ciothe 11 hatirĩ mwana yani ũngĩandutire kũu baikio tondũ nĩ ta twahurunjirwo nĩwona na gũtiarĩ thayũ gũkũ mami nĩ kũrwara nginya naumire mũciĩ na nĩ mũtumia mũkũrũ rĩu niĩ ngiuga niĩ marĩa ngereire nĩ hatũmire mene baba mũno tondũ na thaa ici ndĩna mĩaka 2 itarĩ ndainũka gwitũ tondũ na kuona kũrĩa ndathi kũrĩa ndahikire rĩ athire ngĩingĩrio kũndũ ta kwa Ngoma nĩwona topic ĩyo mwarĩ nayo iyo athire ngĩingĩrio kũndũ ta kũu kũndũ ndanyitĩirwo ndawa njikare tondũ ndokĩragia kĩongo kuona yo ti haki yakwa na gĩkorwo gũtirĩ na nĩ arĩa me around me rĩ nĩtamatarona mahĩtia na no andĩ class 8 rĩu niĩ ngĩikara nginya rĩrĩa ndĩrahotire kwĩng'ũra kũu 2023 ndacoka na mũciĩ rĩ mũtumia ũcio nĩ aririe ũru mũno akiuga nĩ waremwo nĩ kĩhiko gĩaku baba akĩaria ciugo ciarĩ nditũ mũno tondũ anjĩrire thĩna rĩu rũciaro rwaku rĩ ũkaitĩka ũtathigira na ndakua rĩ ũkanyua maĩ na mbakũri cia mũtwe wakwa rĩu nĩ ndaiguire ũru
ajuma musiege the girls the Lebanon 2023 agire Lebanon ri he murimo ndagite mutumia ikira mucie wa kugwa uwo kugagaya discover neri nana ngigwa the Lebanon ndawa de kwa mwarafu ndago maita meriri ndirokire asia December ona tigo ukanita kurehwo to ndareirwo na itari ora tena ndokire rakalitari na that's hokari mutumia ni kamenyire undu cio no ekika tondu ni ahoria kĩnja ndakwĩrire atĩa nĩ mũkanjega nĩ mũkanyinamĩrĩra anona muci endete kĩa kĩndũ aya nginya mĩgũnda ya baba ithuĩ tũtigeithio kaburoti ka aid na arĩa meo nginya anake arĩa kũrũri matiaragia mationa atari yani twakororanirio biũ tarĩu tani ndingĩhũrĩa my brother tũthiĩ twahĩtania ũkũigua kũmunyarara ningiuga iciko cia mũtumia wake rĩ kũingĩrĩra nĩ ruo niĩ rongereirie ruo na rĩu mũthee arĩ o muoyo mũthee muoyo augaga atĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ maya ndaragia mutumia ũcio angiuga ũndũ tarĩu ingĩthiĩ na mandateo njarie rĩ mutumia ũrĩa anjere arĩrutanĩo angiamũra ũmũthĩ nĩ ndainũka ũguo ndĩrwo nyume thiĩ nĩ kuma ruma thiĩ na ciana ciakwa ciĩ kũu no nginya ndingĩthiĩ ona kuma ndaumire Lebanon kũu ndingĩthiĩ pole sana na Ngai akũhe hinya na ndũkamake maũndũ maya monagwo nĩ andũ na angĩkorwo we niwe Ngai nĩ agũteithirio kiuma kũrĩa wahikithĩtio wĩ kairĩtu kanini rĩ agĩgũtwara Lebanon ũkĩenda kũhurũkĩra kũu no agĩgũcokia gũkũ rĩ githĩ Ngai towe kũmaanisha ndarĩkĩtie nawe mũbango no mũnene rĩngĩ nĩ kũigua ruo karĩa rĩu ndĩna mĩaka 25 ũcio nĩ mwana wakwa first born arorire mĩaka 11 na bado tũrĩ nduma-inĩ aca ndũkamake ona ndũkaigue ndũkehe thĩna ona ndũkahe ngoro thĩna tambe ũrore rĩrĩ ambe ũrore kũrĩa ũrutĩte ĩndũ anjĩra nginya kũndũ wahanaga ta topic ĩrĩa tũraragia mũthenya ũngĩ iyo kwanza nĩ ongereire mũno Ngai nĩ akwĩra kũrĩa nyumĩte ta tũhe ndũkamake ndũkaigue wĩna thĩna nĩ ngũgwĩtĩkĩria thĩna kũrĩa nĩ kwahanire ta ndĩrarega kũhika na ngĩnyitĩrwo ndawa rĩu kũrĩa ndacikĩte nĩ gwa kabira kũnĩigua andũ metagwo nduruma ndigo na kũu thĩinĩ baba wanyu nĩwe wabangĩte mũndũ ũcio akũhikie mabangire na my sister my sister tũreneirio na mwana nĩ anene niĩ ndakũrie marĩ anene rĩu nona kwahanire ta ndahamĩrio ngathomere na kũu angika class 8 no rĩu ndekire class 8 kwĩ mũthuri ona ũkorwo nĩ ndahĩtũkire rĩ ingĩendereire nĩguo rĩu ũgĩtuĩka mũthuri ũyũ aranyita ndawa no nĩ irathiĩ igathira rĩu mũciĩ ũcio tondũ ndahikĩtio nĩ last born gũgĩkorwo kwĩna first born mũikamba no we rĩ harĩa yari yake rĩu nĩ ikara akĩndora to nĩ ndatecagwo mũno rĩu ndagĩa mwana wa mbere na CS rĩ nĩ ndahonire narua no ngĩtuĩka ndingĩnyita ihu narua ũrĩa o marenda hau nĩho ndaingĩrĩirie ũhoro wa mĩthaiga gũthiaga ngatwarwo kũu ngathambio rĩu hĩndĩ ũratwarwo kwa mũganga niĩ nĩ thiĩte kũu mũno ngathiĩ ngathambio ngaheo indo cia kũrĩa ũguo na ngĩnyita ihu rĩa mwana ũyũ wa kerĩ rĩu ndanyita ĩyo nĩ 2018 2019 ngĩremwo kũgĩa mwana ningĩ hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo 2019 ngĩrenda mĩaka 19 hĩndĩ ĩyo rĩu wĩna 19 tondũ ndĩ wa 2000 rĩu mĩaka ĩthiaga ũguo ĩthianĩtie na mĩaka rĩu 2019 ngĩthiĩ ngĩgĩa gaka kanini no ndakagĩire na CS ndacoka ũguo rĩ he kũndũ athiĩte akaga wĩra ndiĩ kamerirwo oke akũmena niĩ ũguo hana mĩte thieta nĩguo agĩka na nĩ interfere na kĩronda gĩake tondũ nĩ kuohoka kĩohokire atumia a CS nĩ moĩ ũrĩa hathiaga nĩ kuoho kĩohetwo gĩkĩohoka ndithi
na ndiacokire thibitarĩ tondũ kwarĩ kũraihu na kuma na kũu twarĩ handuthi rĩu niĩ ndĩraikarire na ruo ũguo kĩronda gĩtiroma gĩtiranyitana rĩu rĩrĩa indo icio ciahũahũire mũtumia ũcio mũikamba warĩ kuo akĩnjĩra atĩrĩrĩ sai hizo madawa ziko chini, wacha nikuonyesha mahali tutaenda ikufungue na ndacokirio kuu kwa muganga githie kiheo kindu ndirikana kiari kiruru muno ndaitarũ ta hakuhĩ thikũ ithatũ nigetha mũndũ ndakahota kũnyitĩra ndawa rĩngĩ ĩyo nĩ 2020 2021 rĩ kĩronda gĩakwa gĩkĩanjia kĩahana ta kĩroma na rĩu werĩ okĩte saidi ciana gũkũ nĩ haha Thĩka handũ athondekagwo ngasi gabati ndikũgwetaniha ndokĩte ĩyo 2021 rĩu okarĩ ningĩ okire gũkĩohorania ni kama ndendaga kĩũme arĩ na ũrĩa arenda nakĩo ndendaga kĩronda kĩu gĩakwa kĩũme na nĩokire na kĩronda gĩkĩhana ta gĩgũtumũrwo ilikuwa very painful tondũ mũrango ũcio nĩ gũkokire mũciĩ na gĩtumũrwo na ngĩrwo sitaki kwenda hospitali haha nĩ ta handũ ũthiĩte thutha wakwa na ngĩhũrwo mũno rĩrĩa ndonire nĩ ngũkua rĩ nĩguo ndohire thabarĩ ta kwarĩ 2021 December ngĩũra no tondũ ndĩrora rĩ ndĩrora na mwana ũyũ wakwa kahĩ gatirĩ gathiĩ cukuru onokorwo nĩ mũnene tondũ hĩndĩ arambĩrĩria na gũkũ agaka nini ka muogo na ndina kĩronda rĩu niĩ ndathire ngĩgwa moko-inĩ ma mũthuri ũngĩ ũrĩa rĩu ũnyitĩrĩire nginya haha ndĩ haha harĩa njikarĩte thaa ici na akĩnyumĩria ngĩũka rĩu ngĩnyitĩrwo ciana nĩ a mami na nĩho rĩu maũndũ maya rĩu ma mũciĩ ningĩ mahanire ta macoka tondũ nĩ ndacoka Hey Paul, na hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ macio mothe sister yaku ũcio wathiĩte gũikara kũrĩ we nĩ amenyaga gũtirĩ mũndũ ũtaramenya na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndĩta twahĩngĩcirwo ithuothe tondũ nĩwona ndakwa twĩ ciana 12 aya angĩ othe nĩ agima andũ mena indo ciao no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waingĩrĩire maũndũ mamwe macio mothe ndageragĩra hakuna nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu ũrĩ mĩena ĩyo kana nĩ waumire na kũu nĩ ndaumire no still cioho iria no cinjohete tondũ he mĩhĩtwa ndoire niĩ itekũmenya na hakinya nĩ kwĩhoera niĩ nĩ ndaremirwo biũ ndicino kabisa ndihotaga kwĩhoera ona kanitha nĩ ũthiaga niĩ nĩ ndamenire kanitha tondũ gũkũ ndahikĩte rĩ nĩ andũ a kanitha gũkũ wa narora baba nĩ bishop nĩ bishop biũ nĩ mũndũ wa kanitha ndarora maũndũ marĩa mangereirie ngarigwo ningĩ ndĩtware ho kuo kanitha nĩndiĩra mũno nĩguo Hey pole sana rĩu kĩrĩa nona ikinya rĩaku rĩa mbere rĩ nĩ waria ona tũtakũĩ Njeri rĩ nĩ waria nona gwĩtĩkĩra na kwamba kwaria ũguo ndaigua ndohoka yes nĩ wamba wohoka kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere rĩu ikinya rĩu rĩngĩ rĩ ndiũ kana he mũndũ mũkũrakũrũ ndiũ kana kũrĩa wikaraga he mũndũ ũkinyĩte ũgakinyia trust toguo watwĩra rĩ mũndũ ũngĩaria nake onako tu wa kanitha rĩ mũndũ tu ũngĩitũrũrĩra harĩ we ndakarie agũthikĩrĩrie tu ndiũ kana nĩ ũthondekete mũrata ta ũcio I prefer mũndũ mũkũrakũrũ hanini reke ngwĩre niĩ kuma wana-inĩ wakwa ndirĩ mũrata yani maita he andũ makinyire makĩndukania tikaraga ũguo aya Njeri tondũ nĩ nguonete namba yaku haha rĩ I think nĩ ngũmĩhe mũndũ onako ti ũmũthĩ hihi nĩ rũciũ nĩ ngũmĩhe mũndũ nĩ agakũhũrĩra na nĩ mũkaria nake nĩ ngũmũhe ka background story gaku kidogo na nĩ ngwenda tu mũkaria nake onako hihi agakũhũrĩra rũciũ no nĩ agakwĩra nĩ cohi wa mũhe namba yaku nĩguo
nĩ ngakena tondũ nĩnemetwo biũ nginya gũthiĩ kuona ciana ciakwa kuma ndauma na kũrĩa. Aca we ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria rĩu kĩrĩa weka kĩega rĩ nĩ gũtwarĩria nĩ wanyita kwaria ĩndo igua he kamũrigo kanini kehehera ona koti wothe rĩu kĩu nĩ kĩambĩrĩria rĩu tiga kũmaka ndũkamake kũrĩa tarora kũrĩa umĩte ũngĩrora kũrĩa umĩte na kũrĩa harĩa ũrĩ wĩ kũnene mũno na Ngai ndarĩ ararĩkia nawe nĩ sawa sawa. So na bena yaku ũnjĩtĩkĩrie nĩ ũkahũrĩrwo nĩ mũthuri either rũciũ kana oke nĩ agakwĩra nĩ cohi rĩu we ũkĩmũtarĩria o ũguo watwĩra nĩguo na nda choose mũndũ tocio tondũ nawe ndũmũĩ koguo ndũkaigue thĩna nĩ agakwĩra ũrĩa mũgwĩka nĩguo. Thank you mũno Jerry na Ngai agũteithia na ndũkanamake maũndũ nĩ mekwagĩra. Mũndũ nĩ kinya handũ ũkona mũtũrĩre ũyũ no arĩ waku. Aca ndũkaigue wĩna thĩna Ngai rĩ atarĩkĩtie nawe ndarĩkĩtie nawe maũndũ no makwagĩra na mekwagĩra biũ nĩguo. Thank you very much ntwakena mũno Jerry na ndakena mũno na ũrarie thayũ. Thank you very much. Good. Rĩu hakinya ta hau mũndũ ekaga atĩa nĩ atĩa mũndũ ekaga rĩu rĩ hake nĩ hakinya handũ mũndũ akamba kũrigwo gatukanĩrwo karigwo nĩ kũrora nako. Ndenderirĩirie gũtũrania nawe na kũhũthĩrwo nĩwe ngũtungatage tondũ nĩ wathurire ningĩ ũgĩtuĩka mũnyunĩri wa mĩguĩ ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire wandutire kĩrĩti ngũkenagie ũkĩnjiarithania mũgũnda-inĩ waku nĩwe wanduire mbeũ ĩrĩa tangĩũka mbeũ ĩtangĩũma ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire. Gaturaka nini kagorigotha nĩo Jesũ andĩire thogora wakwa ruo rũnene aiguire kwaga kũmenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire thakame yatukanire na maĩ ĩkĩnyũrũrũke gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire
maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amude ũthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrie gwaku nĩ anagĩko yathĩndĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Maguta rwĩtagwo Mũhatũri. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno. Ngai ũcio hatũranaga, Ngai ũcio rutanaga maũndũ-inĩ, Ngai ũcio thiaga na gatũtwarithia gatũkinyanĩria na maũndũ maitũ makagĩra. Gatua ũrĩa warĩ mũhoi rĩmwe akamũtua mũheani, o ũcio thiaga akaruta kĩonje kuma harĩa kĩahũthagĩra cuma gĩkambĩrĩria gũtembea. O ũcio Ngai, o ũcio nowe gwĩka wega. Njeri ndũkamake, Ngai arĩ nawe. There is a reason kĩrĩa gĩatũma ũhũre thimũ na yaingĩra. Nĩ aingĩ matũraga mahũraga na ikaga kũingĩra. So Ngai ndarĩkĩtie nawe. Kĩu no kĩo tu ndĩrenda tu wambe ũmenye. O kĩu tu. Arĩa mothe marauga nĩ mamaka, tigai kũmaka. Maya nĩmo maũndũ. Na by the way kĩndũ kĩmwe kĩega wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya rĩ, ti atĩ mekagwo nĩ nyamũ. Nĩ maũndũ mekagwo nĩ andũ. Andũ mũhĩtũkanaga gũkũ mena nguo thaka mũno ĩ. Aya, hegio mũno ũhoro ũcio nĩ wamakia mũthuri wĩtagwo Peter Gachau arĩ kũrĩa Seattle, Washington. Peter Gachau, tiga kũmaka na ndũmĩgakĩte baba witũ, hau just tuka bado. Maũndũ nĩ maingĩ. Mwĩraga mũigua angĩkwĩra rĩngĩ haha mũndũ no wĩikare show-inĩ ya Rasuria ũbatare gwĩkwo debriefing ũkona tarĩ itherũ. Tigai kũmaka, maũndũ maya mothe mekua. Anyway, tũcokei ndereti itũ. Thank you mũno Maina Baba Koinda kuona, thank you very much. Tiga kũmaka, maũndũ macio mothe me sawa. Good. Na arĩa makĩhoyaga mũkĩhoya ririkanaga Njeri. O arĩa mũndũ ũhoyaga rĩ ririkana mũirĩtu ũcio na ũmũhoere. We uga we nĩ aremetwo nginya nĩ kwĩhoera, but ũkĩhoya ũmũhoere. Hoya rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kĩmwe, ndenda tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩyo rĩ, tafadhali tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩyo, tafadhali kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke nĩ ũikare ũkĩgũraga tigiti waku. Rĩu thaa ici nĩwona nĩ thaa 8 na ndagĩka 34, nĩ kũmaanisha ndĩna ithaa rĩmwe na nuthu tukorwo tugicaria muhotani witu wa ciringi 10,000 kwa Rembesha Maisha. Ndina ciringi 10,000 kwa Rembesha Maisha, ndenda gucineana thaa 9 na ndagika 55, thaa 9 na ndagika 55 ona twacineana. Wenwe cigukorwo cigikora, angikorwo ni ugukorwo wi haria kindu gigwitwo tigiti we naguo. Na ngwirire ona tiga gutinda ukigia na tigiti nyingi, gura umwe, ugure o tigiti umwe tu, weterere nigetha maundu maku magikome sawa. Paybill number ni ya 525241. Paybill number ni ya 525241. Account name ni kiugo inono. Tigiti no wa ciringi 100. Riu ithani rirathie rikuhiriirie gura tigiti waku. Paybill number ni ya 525241. Rekei tucoke ndereti-inĩ itu. Rekei tukorwo tugicoka ndereti-inĩ itu. We mwarerirwo gwathiaga atia? By the way, mukirerwo ri gwathiaga atia? Mukirerwo kwa hanaga namna gani? How was it? Mukirerwo ri ilikuwa namna gani? Tondu mwarerirwo thiini wa family ya polygamy ri atari ate. Hello, kurathi ate Mwangi Dawa? Ndire na kauri jeni Mwangi Dawa kuma Zubukia. Karibu sana Mwangi. Niĩ ndereirwo ri muciĩ wa mũthemba ũcio. Tondũ mami nĩwe mũtumia ũrĩa mũnini, no gwitũ gũtiarĩ mbara. Tondũ niĩ ona ngĩkora my sister mami mũkũrũ rĩ,
tondu ni aithĩtie atheri rĩ rĩu nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ onĩo maceraga na mami haiya mũirĩtu wa kana rũracio rwake nĩruo rũracĩirie mami gwitũ ona tũtirĩ mbara tũikaranagia ũguo tondũ nĩ ona mũndũ ũrĩa ũnderete biũ rĩ nĩ mami mũkũrũ nake nĩ wa airĩtu atheri na niĩ nĩ waigua harĩa airĩtu mbere yakwa rĩu niĩ na niĩ nĩ niĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ rĩu gwitũ gũtiarĩ mbara ya kĩ kana kĩo na ta rĩu rĩ nĩ mokaga kwĩ nyina na nĩ waigua nĩ arika nĩ mokaga kwĩ mami tondũ nĩwe nyina na nĩ arika na niĩ nĩ tũceranagĩra ũguo nginya ciana ciao rĩu kwĩ mĩciĩ ĩhana ũguo na kwĩ mĩciĩ mĩũru no ndakehe mũirĩtu ũcio pore onake no Jehova akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ arĩ o wa kuma cibukia video ya Zoe nĩ tũgũcemania gacuria-inĩ thengio Mwangi asante sana thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ Mwangi Ndawa thank you very much 0722 kũhanaga atĩa mũkĩrerwo mwarĩrirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩngĩtwo polygamous yarĩ na makĩria ma mũtumia ũmwe kana erĩ gwathiaga atĩa hello kwerwo atĩa karibu sana tũraria nao ndagĩthiĩ 0722 200 720 0722 200 720 gathabarĩ kau gataria atĩa hello nĩ kwega mũno wĩ mwega mũno ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro karibu sana Pastor Gatiba reke niĩ njuge ndirĩrĩirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya polygamous niĩ ndereirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya mũtumia ũmwe baba na mami nona tukirerwo nĩ tukireretwo ro wega onoko wakiri ona mathina twakigeragĩra rĩ reke njuge mathina marĩa twageragĩra nĩ twahotire kũmatoria nginya tukĩgimara tondũ reke ngwĩre kwambĩrĩria harĩa iciarĩro na tũgĩciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja gũka ũguo gũthoma nĩ twakoragĩrĩra twĩna mathĩna mamwe marĩ maritũ nĩ wakoragĩrĩra rĩngĩ ona tũgĩthiĩ thukuru nĩ wakoragĩrĩra rĩngĩ ona tũrathiĩ thukuru tũtanyuĩte cai mathĩna marĩa matwakeragĩra namo nĩ igakorerera rĩngĩ warĩa irio hwaĩ-inĩ cia capa na ndũnahũna rĩngĩ ũkarĩa capa ĩrĩa thengio Gatiba ũgakorerera warĩa irio hwaĩ-inĩ ũkarĩa hwaĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ wona ndũranyua cai rũcinĩ andũ ndarĩa ranji warĩa o capa ĩrĩa ĩngĩ gĩtĩ nĩ irio cia kũhũna no inyuĩ nĩ mwendanĩte Gatiba ithuĩ akwendana nĩ twendanĩte good reke tũraria ũhoro wa polygamous reke tũhe mũndũ ũngĩ wĩna kaũndũ rĩngĩ angiuga nĩguo kegie polygamy nĩgetha tũtigakĩmahingĩrĩrie nĩ ũndũ wa matha sawa rĩcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ thank you Pastor Gatiba asante haya ndĩroria ũhoro wa polygamous families iria baba nĩ ahikĩtie mũtumia makĩria ma ũmwe acio nĩo tũrarĩrĩria ũhoro wao hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega ndire na ũru karibu sana thank you tũraria nao ndikwenda kwĩruga good thank you mũtumia akere no akorwo kwĩ mathĩna andũ mageragĩra nĩ mũtumia wake mũtumia wa kerĩ nĩwe ũgeragĩra mathĩna marĩa maingĩ tondũ rĩrĩ
arutaga wĩra wa kũrera ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ no rĩrĩa cikaigana matigakũhe gĩtĩo na matikona ta wĩkĩene magaikĩrĩria nyina ũgatũra ta wĩ ngombo yao rĩu ndĩrĩ hĩndĩ ũkahurũka hakiri wĩra nĩ ũraruta ũkarekereria maũndũ mothe rĩu rĩ ũkona ona mũtũrĩre ũcio na kaba mũndũ ũkorwo nĩtoĩ ndingĩakire ũguo haya nĩ ũkinyaga handũ ũkerira mũno haya na nĩkĩ kaingĩ muonekanaga ta inyuĩ atumia a kũhika mũrĩ akerĩ tarĩ inyuĩ muoka gũthũkia gĩkeno andũ matihuanaine mũndũ nĩageragĩra ruo rũnene mũno ũgatuĩka ndũrĩ hĩndĩ ũgakundio mĩtũ maĩ nĩ mũndũ no ũkundirie thikindũrũ tikũrumwo tikĩ maũndũ maingĩ moru pole sana macio mothe ũratwĩra nĩ ũgereire mũno wateithirie kũrera mũtumia ũrĩa ũngĩ mũkũrũ arĩ oho nĩ ahurũkire arĩ oho no nĩwo ũcocagĩra ciana ikomene mũno nginya ciana citionaga nginya wega ũrĩa wekire ndĩmonaga gũtunywo mĩgũnda thĩna no wa mĩgũnda mũno pole sana thengio mũno ndiana ngĩmera mũndũ ndakanahike kũndũ gũkuĩtwo kana kũndũ kwĩna mũndũ we ũngĩ advice mũndũ ndakanagerie kũhika kũndũ gũkuĩtwo kana kũndũ kwĩna mũndũ na kaingĩ gũtionagwo ta athuri macaindaga na mũtumia wa kerĩ kũndũ kũhanaga ta mũirĩtu ũcio kwaragia ta kwĩna indo cinyitagwo mũgatũra mũhugukanĩire mũgatũra njĩtita mũciĩ nĩ kwagĩire gĩthĩna kĩũru yũmbe itarĩ njega thengio mũno nĩ kwaria na Ngai akĩmũhe thayũ asante sana thengio nĩ gũtwarĩria mũtumia ũcio nĩ yangenia that is so brave ona gũtwarĩria by the way nĩwe wa mbere gũtwĩra nĩwe ndanatwĩra rĩtwa rĩake no nĩ atwĩra niĩ ndĩ mũtumia wa kaigana wa kerĩ no tigai kũrora mwena ũmwe na ndaigua ndakena tondũ ithuĩ nga tũgũkĩroraga mwena ũmwe hello Inoro hello wĩ mwega ndĩ mwega mũno karibu sana ndige kuya rĩtwa nĩ wega biũ ndũkamake nĩndĩtwo experience yakwa tondũ mũthuri wa miaka ĩigana ũna rĩu nĩ experience yakwa ndanĩkuĩkĩirwo ĩtanĩirio nĩ maũndũ na ndangĩkuĩkĩirwo na mũthega thimũ yaku ĩ volume kana nĩ radio kuhĩrĩirie ĩraiguĩka ĩna echo harĩa thutha herera radio hanini herera radio nĩgetha tũiguane mĩhorie piũ nĩgetha ĩtige gũtũgia nĩ ĩratũgia harĩa thutha good ndatokire kwĩrwo ũrĩa thimũ nĩ njega ĩgacoka ĩgatuĩka matharau thimũ ici mwendaga atĩ ona inyuĩ thimũ ũgeka ũru ũguo is bad ko thimũ nĩ ciarĩ cione muoyo ĩyo ndĩngĩkona muoyo o hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũu nĩ ndakaraga we 0722200720 hello Inoro hello wĩ mwega kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega karibu sana tũraria nao ndũraiguĩka nĩ ũrora hello
Hello. Ati turaria nao? Kanake. Kanake. Wi mwena uriku Kanake witu? Nanyukie. Ndiwe kane bura Kanake. Thimu ya Kanake ndina meigua na hanini ni ndirastrain kumithikiriria. Aya, sawa sawa. Hello Inoro. Wi mwega? Karibu sana. Turaria nao? no Sarete. Sarete karibu muno. Riu tatwire Sarete ka maundu maya wewa ni wagereire. Hello, ni uratuigwa Sarete? Riu maundu maya ni wagereire we kana ni atia gwathire na mbere? Ni ndahikite kundu kuria timere. Na mami witu ari na mwana umwe. Mwana ucio ungi wari na ciana 5. Na nema tugire muno. Horia radio yaku nigetha tuigue. Riu mwathani niki orire ndenda gwika atena niguo. It's bad. 0722200720 ni kurikiriria turarikiriria actually ni thaa kenda yerekeire itigaritie ndaika 13 thaa kenda gikiuga ni kwihanda itutigikorwo tugigika ati wega 0722200720 hello Inoro gutiara matoi ya utimia keleni tenda ene mukuru na wasubura mutimio no apete gutirana eu akatira no mukuru ya kete toni utimia itare atene thikũ ici nĩ hatari tiega hatari kabisa kabisa oi kaima akugerire ngero etari atia munene wako atakije muno ugira ucokanira kiari uru ero ukoneka ukakiareka none kawe kete gatwati kona guka yo wetikagira mutimia ake ni mwanga ni hatari ni waiguika ni uhoro ucio ni waguikiria ithuka inene no mwitu swali ya uberani ya tumaji story ni kona kuna hikafio wanyete kumuteithia no nitigeria ndukamake Ngai we kumuhoera gwaku ukihoya ri okera mwathani amuririkane o hari ari ona otamwiri guguteithia muno baba witu thengio muno ndakena niwe asante no turathie wega we experience yaku yatari atia by the way mukirerwo uhikanitie uhikite yatari atia guikarite atia hello Inoro hello we mwega turaria nao na Peter Kuria karibu sana experience yaku yatari atia munene wako oyakwa ure niye muteya na tumiyere na witwari wa kere uteno le hore ni horo akamugunda kai nikigeka kamugunda mugunda gatwigie kaune na thari riu mukuru akirio ni thina muno to ndona gotari mundu ku riu apindire eumagarire gethe kamugunda gake kuria githire agithia kindu kwa buthuku
twakĩenda kwa mũthũngũ twakĩya mathĩna maingĩ tondũ no amenya nĩ gũthimĩrwo itipo nĩguo arĩ mĩgũnda ya skimu nĩguo rĩu na hĩndĩ ĩrĩa mũthee acokire gwĩtwo rĩ wathiarĩ gũtirĩ andũ twagĩtarirwo haya matiamũheire ona kĩ Ngai rĩu tondũ mũthee uga na tharĩrĩ matiendaga gũtuona rĩ rĩu tũkĩiganĩra rĩu nĩkĩo ndĩrona ũhoro wa mũtumia iriria ikwĩra wa kerĩ rĩu kũrĩ na ũhoro wa mũtumia kũhika kũndũ kũrĩ na mũtumia ũngĩ rĩ kaũndũ kega we ona ndũngĩenda gwĩciria kĩũndũ ta kĩu ona hanini ona ndingĩenda tondũ nĩndirikanaga mũkũrũ athimagĩrwo mahũa raini yaku 6 na nĩ mita nyingĩ biũ kũrĩmĩra na ndarĩ kana kanini niĩ ndageragia kũmũrogotithia ria rĩu tũgĩteaga na nja nĩguo aheo kamũtu kwa mũthenya to maheo na kĩbaba pole sana na Ngai nĩ mwega atĩ nĩ mwakĩnenehire twanenehire na tũgĩkĩona kamũgũnda gaitũ rĩu karĩa gakĩandĩkirwo matha Ngai amũtũrie na agĩtũrie mũkũrũ thank you mũno asante sana aigua o rũgano ruothe ningenagĩra rũgano rwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ending njega ningenaga mũno rĩrĩa mũndũ anjĩra nĩ twagĩcokire tũgĩkũra na mũndũ nĩ aiguaga wega tondũ ũngĩtũra thĩna hello Inoro yes wĩ mwega baba witũ nĩnjarĩte mũno karibu sana tũraria nao tawandiri mwajo na nderodia nige karibu sana ati ni ndo na experience ya gũkorwo thĩinĩ wa family na atumia erĩ tofauti no atumia erĩ na ũngĩenda thĩna ndĩrona ũkorwo wĩ thĩinĩ wa family na atumia erĩ nĩ thĩna mũtheri tondũ mahinda marĩa baba ahikanĩire cia rĩu ingĩ family itũ nĩ Oburu mami no warĩ mũkũrũ na kĩndũ kĩrĩa ndarĩkirie gũthoma rĩ mũirĩtu akĩhika thĩinĩ wa kũndũ kwĩna mũtumia ũngĩ rĩ ngwĩciria nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩigĩrĩirwo nĩgetha etĩkĩre tondũ baba ici rĩngĩ hihi nĩ twahĩtanirie na mũtumia na akĩehera no icio no ngeria gwetha mũtumia ũngĩ no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ ũkũmwĩrĩra nĩgetha etĩkĩre gũikara thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mahinda marĩa baba ahikanirie ũndũ wa mbere mũgũnda ũrĩa rĩu twagĩikaraga na maitũ nĩ kwendio wendirio tũkĩeherio kĩendio Kai mũkĩingatwo nĩgetha gacungwa gaka goke kaenderio kana rĩu mũgũnda wendire rĩu makĩikara maica mega na mũirĩtu ũcio ona ithuĩ nĩ twaharagana na bado twakĩrĩ o anini nĩguo gũtirĩ mwana ona ũmwe witũ wahotire gũkorwo rĩu agĩkĩhota gũthoma na thĩinĩ wa mũciĩ witũ warĩ na ciana ta 5 rĩu mũtumia ũrĩa rĩu mũkũrũ rĩu mami gũtirĩ mwana ona ũmwe wahotire gũkinyanga cukuru tondũ ona nĩ mwahurunjũka nĩguo koguo inyuothe nĩ kũhurunjũka mwahurunjũka mũndũ anjirie gwĩtegemea atakinyĩtie mĩaka wĩ wa mĩaka mĩnini na njuge ta mũirĩtu ũcio ũngĩ mũhatho mũirĩtu angĩthĩnĩka mũno mĩaka mĩnini eciragia gũkĩhika arore maica kana nĩ megũkĩagĩra maica makĩrĩ maritũ mũno na maica bado makorirwo me maritũ mũno amenye hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ nĩguo nĩma koguo mwana angĩaga mũthingi mwega rĩ rĩu nake nĩ ona thĩna maica make mothe megũtũra na thĩna reke ndĩ ta mũirĩtu ũcio kwaragia hau mbere wĩtagwo Njeri rĩ mĩciĩ ĩno mĩingĩ ona ciana ciao itikoragwo itigĩaga mĩciĩ mĩega tondũ ũndũ wa mbere nĩ igĩkoragwo onacio na marakara mũno kũringana mũciĩ ũrĩa ciarereirwo hĩndĩ ya bamĩrĩ yatherirwo andũ magĩaga marakara ũguo na gwitũ tuge ithuĩ twĩ imwana inya thĩinĩ wa imwana inya hatirĩ mwanake ona ũmwe ũhotaga kũrũgamia mũciĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩ marakara na maũndũ marĩa wagereire rĩu ũgaikara ũkĩgiagwo nĩ ũndũ
ni ogia marakara maige muno na maundu maige utahota gwi control kuringana na muci uria wagereire niguo ni na njira huthu njuge muci wa atumia riri ona ndingĩwenda tau thaa ici nĩ twatiganire na mũtumia no ciana nĩ ciagitigirwo no kũringana na ndatigirwo kana karĩ kanini ka mĩaka ta ĩrĩ no kũringana na maũndũ marĩa twagereirwo nĩ baba hikia mũtumia wake rĩrĩ nĩ ndekunyire mo nĩ ndingĩtĩkĩra ciana ciakwa hikie mũtumia ũngĩ cigere maũndũ marĩa ndagereire tondũ irio citiarĩ no nginya ũrĩe rĩngĩ irio cikahingĩrwo muhotu rĩngĩ ti kwaga ciagire no cirugirwo ciahingĩrwo maũndũ maingĩ matakĩrĩ mega nĩguo rĩu niĩ ndingĩenda maũndũ atĩ ma mĩciĩ ya atumia erĩ aca andũ nĩ mageragĩra kwanja rĩu ona njuge acio marauga mũtumia ũrĩa mũnyinyi ndageragĩra maũndũ maritũ ta mũtumia ũrĩa mũkũrũ niĩ hakwa tondũ mũtumia rĩu nona indo iria rĩu ciarĩ na mũkũrũ ciendirio nĩgetha gacungwa kaigĩrĩrwo acio nĩ maikarire wega nĩ mathomire acio akũrũ acio anini aya mekwenderio mũgũnda nĩgetha mũgagĩikara ũrĩa magagĩikara wega acio nĩ maikarire wega onao matiaikarire wega tondũ nacio rĩu ciana cia nyũmba ĩyo ciakinya class 8 rĩ hatirĩ wetĩkagĩra gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa secondary na makagĩa nao na maũndũ ma mabuataga ndigũkiuga ũguo no nĩ taguo tondũ ũkoraga mwana arĩkia class 8 anjagĩrĩria maũndũ matakĩrĩ mega matithiaga secondary matiathire no rĩu otigũgĩkĩre nĩ maũndũ mamanyitaga makinya class 8 magatiga cukuru mageka atĩa onao bado ciana cia nyũmba nini bado onacio itiagĩikarire wega iria cikĩrĩ nehe anacio tondũ nĩ akuo nĩ gwatirie njendirie thĩna tondũ mũgũnda wake endio na kila kĩndũ kĩarĩ kuo kĩendio rĩ rĩu indo nĩ igũthiraga nĩ ciagĩthirire nĩguo mũtũrĩre nĩ wagĩcenjirie ai maica matakĩritũhire mũno rĩu niĩ experience yakwa ya mĩciĩ ya atumia rĩrĩ tondũ thaa ici ngĩkĩrĩ o mũkũrakũrũ ndĩkĩrĩ rĩu mũthuri rĩu ndikĩrĩ mwana rĩ ingĩenda kũmĩigua hakuhĩ nani ona ndũngĩenda gwĩciria ũhoro wa kĩndũ ta kĩu ona tarĩu thaa ici ndatigĩirwo ciana mĩaka ta 10 yahĩtũkire no ndirĩ ndahikania nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩũndũ kĩu gĩtithiraga mũndũ gĩikaraga gĩthĩnagia mũndũ tondũ nĩ ndĩtigagĩra kĩũndũ kĩrĩa ndagereire ciana itikae gũkĩgerera rĩu guoya ũrĩa nĩguo ũtũmaga ndũrĩ ũguo tondũ na ti maũndũ mega andũ mageragĩra mũtigĩtwo wĩ class 4 kanjia kwĩhania nĩ kũritũ nĩguo rũrĩte bũrũri ũyũ mũno ngĩgeria gagaikara Gĩthumo Nairobi oko guothe Migori na maica magakorwo me maritũ mũno na maica matarĩ mega ndũgakĩmake Ngai nĩ egũkũiguĩra tha nĩguo nĩ egũgũtongoria hau o ũguo ihoya rĩu ũhoete ũkauga ciana ciaku itikanagerere kĩũndũ-inĩ ta kĩu nĩguo Ngai agũteithie mũno amen thank you very much nĩ twakena nĩ kwaria nawe thank you na nĩtwacokia ngatho amen asante sana thank you very much thank you aya thaa kenda rĩ tigarĩtie ndagĩka ĩmwe ngũcia tũgũkinyia ndereti ĩyo hau no niĩ maũndũ marĩa ndeiguĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ megũtũra hakiri-inĩ ciakwa megũtũra hakiri-inĩ ciakwa nĩ thaa kenda ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inooro ririkana ikiuga nĩ kwĩhanda thaa kenda na ndagĩka 55 nĩ gũkorwo ngĩnengera na ciringi 10,000 thĩinĩ wa Rembesha Maisha na ndakwĩra tũkũhũra thimũ haha twĩ nawe harĩa ha 0722200720 hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhũrĩra mũndũ na tũmwĩre mbia nĩwe wehotanĩra koguo ĩtĩkĩra tu kwĩgũrĩra tigiti waku oro thaa ici angĩkorwo nĩ hĩndĩ nĩ njũĩ rĩu ta thaa ici nĩ mathaa maku ma kwarahũka hena mũndũ ũrarahũka athiĩ wĩra he ũngĩ warahũka athiĩ gwĩtana he ũngĩ warahũka athiĩ arie na Ngai he wathiĩ wĩra he ũrorete na gũkũ rĩu we gũra tigiti waku na niĩ ngũkwĩrĩte na no ngũkwĩra no ngũgũcokerera rĩngĩ ona tiga gũtinda atĩ ũkĩgũra tigiti nyingĩ gũra o ĩmwe
paybill number wikire 525241 account wikire kiugo inoro na tigiti ugure wa ciringi 100. Wona weka uguo wewe ithabu-ine ndiranengerana na ngutigira ndakunengera ciringi 10,000 thaa ikumi itigarĩtie ndagĩka 5. Wanjirume na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura Wanyũtũ nĩ maroka na ngiri gĩbaũ. Ithaa rĩa mbere makũnengere ciringi 10,000, ithaa rĩa kerĩ makũnengere 10,000. Jeff Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Nyoks wa Kata nĩ maroka makũnengere ciringi milioni ng'ima. Paybill number ino nĩ ũrabatara kwandĩka handũ. Paybill number 525241. Account name ekira kiugo inoro. Tigiti no wa ciringi 100. Maundu maku mokyo magaikara wega. Ni thaa 9 na ndagĩka 1. Mary. Yes. Kuhana atia? Otiko. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Tuna nyoka biwa kata haha tareke akugeithie. Mary. Yes. Mambo. Ndagiuka na twena kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka. Kuigua wega neswa. We wira kumunene. Ndekario bangi. O we kario bangi. Riu twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500. Ndaguthaitha ciringi 500. No tini ngothete ngai mwathani. No gothete. Anyarogocwo tini ngothete. Nene gicori ugothete nayo othaga na thimu yakwa riu muthira ma ni na mbeca we otha nayo. Gicori ni uriku? Muthuri wakwa. Ni muthuri waku. Kimwire ni ari ngiri riu ni ciaku kana ni cia gicori? Cia gicori. Ni cindo ciake ni ciakwa ciake ni ciake. We tondu na thimu ni yaku ri. Mune 50 wikare na 40 neguo thimu akiri ya Mary. Igana riuma riao ke tutwecira. Igana riuma thimu-ini yao. Very good. Ugo bia ni ciake. Very good. Thank you muno. Tinda wega Mary wito. Amina. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mere rwa Samir Ogo na Isaia Ndong'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282#. Atororaga magatuthia makarigwo tukoimerera ku inyondo wa thina uria twinaguo iwona wa Mona Mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai niegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa iwa Mona Mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mere rwa Samir Ogo na Isaia Ndong'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rũcio. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Unajua unaweza kamata millions in seconds.
Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa watuha ũguo ndĩrageria kũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambia mama. Hiya kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ wekire wega rwa Dama Dayos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Papa nĩ wekire wega, papa nĩ wekire wega, nĩ kũndũ mũturanĩre na arĩa metagwo rathime. Woi nĩ wekire wega, papa nĩ wekire wega, nĩ gũcikĩra ithabu-inĩ rĩa arĩa metagwo rathime. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ wekire wega rwa Dama Dayos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũrokairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
Yes, andero horia wodi one Isaia. Rwimbo ni rwa etagwo mwari wa King na rwimbo ni rwega. Rwimbo ni rwega vyo guku tikuge ni Koinoro. Good morning. Yes, asante sana. Thakenda riwe na ndagika 14. Asante sana. We rathie na mbere na gututhikiriria. We murathime angikone warahukite ithaa riu. Ngai ni akuhete muoyo. Ngai ni akuonekanire. Ngai ni agugutongoria. Muthenya waku ni ukwagirwo no gukorwo wi muthaka makiria. Agikone witikirite gukorwo gicagura Inoro ikorwo iceceni yaku kiroko giki aikoni tucagurite nitukwendete na Ngai ni akwendete ona makiria koguo ni thengio muno ndikano urathie na mbere ni uranyita bethetera kenjariria mundu wothe warahuka ndagikeno agikone hindi warahuka riu ndagikeno turaria nawe aikone hindi urikitie gukorwo kiarahuka ithaa-ini riri reke nguririkanie ati umuthi no nginya twineana ciringi 10,000 guku kwa mbesha maisha thini wa tafarira ya rashuria tutigaria ndagika 40 thakenda na ndagika 55 tuguko tugicarania na muhotani wito muthenya wa umuthe 10,000 at least 10,000 Kenyan shillings cihote gugwetereria ithaa riu ringi ria mbeca nyingi ona mbeca njega makiria ni tondu guku kwa mbesha maisha mwago ndwagaga ukoragwo wi iguru makiria koguo thie haria gura tigiti waku oro riu pay bill number ni ndagutariria na ndakwira ni 525241 na ni njiragwo ringi na ringi ni tugaga ihenya muno pay bill number ni 5241 angikorwo ni mani wokira na ni waria na Ngai itondu rimwe na rimwe ukiraga oguo ukamba gwika maundu maku no kiroko by the way tamenyera wona wokira ukamba kwira Ngai kaundu kegie muthenya ucio wambiriria ukamba kumwira mwathani ni ndokira na ndokira wega ni thengio riu ndirenda unjikio ndirenda undathimeo ndirenda undoreo ndirenda undwareo nake Ngai ni egugwika wega makiria koguo ri aikoni urikitie kwarahuka angikoo wi thayu vyu nginya ndagikeno wi sawa atiriu nginya ndagikeno wi chonjo vyu wi murathime wega na ni wera Ngai ni mwaria nake ni wa mwira uri urenda gura tigiti na ndukaigwa ati wina thina na ngwirire by the way tiga kuigia na tigiti 4 5 ngakiasa gura o imwe kwanja angikondo gurite nginyagia ndagikeno gura o imwe tu iyo tu na no konde we gutuma ngunengererie icingiri 10 ngiumagara na ari cikiambiririe muthenya waku ta imagine ngwambiririe go boostete na ciringi 10,000 no tari urauma nyumba ai hau hagugikorwo hehega no kiririkane by the way Jeff Kuria kiroko gikimena mundu gwitwo Nyoka fini maroka hana mena mbia na ni mbeca njega mundu gwitwo Ajiro wa Foster na mundu gwitwo Karura wa Nyuturi ona we matirio haha ithaa ria mbere makunengererie 10,000 ria keri makunengererie 10,000 niki kingi uragieterera mwana wito pay bill number aikondo kumioete na ni waigua ni pay bill number ino ya 5241 gura tigiti waku oro riu thaici turaria nawe gura tigiti waku oro riu ona ndakwira tiga kugeria ati gure matigiti maingi aca gura umwe wire Ngai ni ndagura ucio mwe mwathani umwire Jehova ni wakwa ni ndaruta riu ucio ngene waku pay bill number 5241 account ni kiugo Inoro tigiti no igana rimwe gogana maweko make ushomorori wakwa jugewe niajiganete niahete thayokona anyedirere iteyowe deonaga itarevata akeninera kiehagoro agetoma jagarare onaigiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaigiaga utonga muingi ina Jesu
Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Gide ti da tu shidoirie Kona te dere moyo Ti kwagerera gokirage Ni utugi na dashaku Dige hota gotareria Mode maria wekete Dahoya odorie gwaku Goinagere tene tene Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Gudera newe Wigete inekia unene Wedogeri kidaneka Naria mare igwetade Nare koro de amenya Unene ware twariaku Waramete gokirade Ido shio de iria irekuo Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona ikiaga maodo maige Maria mede tonia do Ona ikiaga otoga moige Ina Jesu de sawa. Oh yes, uguo niguo yo ni ndumiriri iria ndirenda ukue ngoro-ini yaku kiroko giki ati ona ungithie ona ungiaga kiria giothe ugukorwo overtire ona ungithie ona ungiaga kiria giothe uratanya ni ukuona wina Jesu wi sawa. Mundu wa njuri atiriri ati watu wanaogopaga kurisk, watu wanaogopaga kurisk kwa nini? Wina Jesu wi sawa. Angikorwo wina Jesu wi sawa, wewe usiogope, ndukamake, maundu mothe ni make, we niwe umoi wega gutukira. Na ni kiroko kiega muno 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 muno. Ndenda kuigua kana warahukire, ndenda kuigua kana warahukire. Ni thaa kenda ina ndagika 24
na ndienda kuigua kana warahukite no ninge ona tukigua kana warahukite tikira kuingira kuria kwa Mpesa Maisha ni tondu ru ndatigaria ndagika cigana ina 24 ndatigaria ndagika itanyiheire 35 ndagika ta 35 uguo ndirenda ikiuga ni gukinya thaa kenda na ndagika 55 tukorwo tugicarania na muhotani witu wa ciringi 10,000 ndakunengereria ici 10 nigetha uhote kunyitirira weterere Jeff Kuria weterere mundu gwitwo Wanjiru wa Karura na mundu gwitwo Wanjiru wa Karura mena no etagwo wa Karura wa Nyuto ti Wanjiru wa Karura we ni Wanjiru wa Fosto mena wa Karura wa Nyuto andu acio ni maroka itha mena ciringi 10,000 tha thinacara kiuga ni kwihanda Jeff Kuria mena Nyox maingire na moka moke makunengererie obia ni tondu onao mena kimanjika kinene ni kugura tigiti oro riu hari ha pay bill number ino ya 525241 oro riu na murata wakwa by the way usiogope ku risk angikorwo wina Jesu ri macio mangiura mama kiraniki na ni ndakwira na ndikwenda ugure tigiti 3 ndirenda ugure imwe imagine menye mweke waku kuhotana ndagika ino iguru muno tondu ti andu aingi mokirite aca ti andu aingi mokirite na mano urigwo ri urihotana othairia thakire no ko arathaka tha ici pay bill number ni ya 525241 account ni kiugo inoro tigiti ni wa ciringi 100 pay bill number miandike handu 525241 account wandike handu ni kiugo inoro mundu kunjuritie mundu othagate uthiaga ha Mpesa ugathi ugacagura haria halipa na Mpesa ugaikuruka ugekira pay bill number hau halipa na Mpesa hena handu handikitwo pay bill number wetio itago business number wetio business number ugekira ino turatinda tukiuga haha ya 525241 kana 525241 ugekira okay wona wekira namba yo wekira okay ri gugutwara handu handikitwo account NO iyo ni account number andika kiugo inoro no urigwo ni kwandika aca tondu ni I N O O R na O ucoke uhinye haria ha okay no ahinya hau ha okay ni sawa wona wahinya hau ha okay ri ndiagutwara kwambia tigiti wendagio 100 na ndirenda ugure igire by the way ndenda ugure o umwe tu one just one ticket o imwe tu andika 100 hau hinya okay agutwara hapini iyo tithiri yaku ndugikire wiika uhoreire hau no wekira pin yaku ikira okay haya indi agutwara irenda confirm wona wa confirm thutha wa ndagika ta 2 uguo kana imwe ri ni ukuona confirmation message yaku kwa Mpesa Maisha ya gukwira ni waingira thiini wa kihitahitano na wi thiini wa draw ikono wagura tigiti waku riu hau ambe horera riu wetulia sasa ungoje pesa kani ama ni namna gani 0722200720 ndenda kuigwa kana warahukite mundu wa nyumba ndenda kuigwa kana warahukite mundu urangedia hapana auzi ni andikie ivotera bwana ati bona naogopa pana hawaogopi wamefanya vile tumeongea ni andu wega hello Inoro good morning wakamano kweru atia ya ilaga zinyoke nagia ngoro yakwa thengio muno wakamano ututwarithagia wega asante riu ninge githe ndukwenda ninge ngera no ne haica no anengererio mbeca hau ni hega riu biu akirehega biu kabisa twarahure ukiroko giki wakamano twarahura patroni Dr. James Mureithi wa Kang'ara HSCOGW nyenda kumuririkania ngatha citũ cia airĩtu nĩ iroka Wanjiru wa Fausto no wa Karura wa Nyuto nigetha oe gĩkũnjũ amathomere amatumire tũtiĩgĩthomerwo kiugo kĩu Jefu magĩũka kũingĩra harĩa hagaria na ithuĩ tũgatinda tũgĩthagumia Ngai amũrathime na mwĩke wega asante Mwangi Njogo na Njoroge wakĩhirio na Macharia Mũkũrinũ Ruce watwana na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ na Pandoro wa Inaina Ngũnjiru wa Generation Fancers na wa Kĩamara othe kinya Michael Njogu na mũndũ gwĩtwo Mũgwabingani na Jennifer Marida Njogu na Alison Mwalimu Njagoni murata waku Kĩmandũ wa Waithĩra ndakae kũriganĩra na mũthitani ũrĩa mũngwĩra nĩ Mũkũrinũ na andũ aimagara cũria-inĩ
atitwasa hiyo ba marigiti na mundu gwitwo ya papa wa mere wa murungaro matikae kuriganira othe na itha wa gaceri wa rumagogo thank you akamano asante sana. Haya 0722200720 ni thaa kenda ina nuthu 0722200720 ni kwarahurana tukigura gatigiti kwa Rembesha Maisha. Hello Inoro. Hello. Kwerwa te wi mwega? Ni kwega muno. Uhoro waku? Ni mwega vio na family no njega. Gao pio ni ega pio. Kaide tutoka ragikura. Cio ni anene vio riu. Ni vio. Yes. Ni gugeithia ndutuma nao haha metagwo Maina Baba Kui ario haha Nyeri. Ellen Mama Ignatia. Mary Dolka. Rex Peter Ratifa. Anyambiri out of topic. HLC Mureithi wa Kang'ara. Akamano. Wajohi na Peresri. Yes. Na andu angi manjira andi mageithie marutaga wira guku gwakwa metagwo Paul na Gakumi. Mageithikio hare mari na aikari othe wa Magana ri. Yes. Mageithikio othe na matinde wega Ngai amarathime. Asante sana, thank you. 0722-200-720 0722-200-720 wendo warahukire aikoni warahukite njira ona kuria kwa SMS no ndiracio na ciothe. Good morning, thank you muno ndona mundu ranjira kuma Kariamu ni Gacara wa Kirita na Jane Gacara majara hurire muno etagwo ona mundu gwitwo Jack wa Pase garage mitambo-ini Dedan wa Mukungi ari Kinango, thank you muno ona he mundu ranjira good morning thakira wa mona mere njitagwo Isaac wa kuma Nyeri Marwa, thank you muno asante ni kuria gwa 22989 na ndirakena ona Mureithi Shemaguka wa digital ngamuona, thank you muno Mureithi Shemaguka wa digital senti asante. Riu tuthiite muno riu ndagika iria itigarite ni ndagika 24 tukorwo tukinengera mundu muhotani witu muthenya wa umuthi ciringi 10,000 abite gweterera nigetha oke aturanirwo na ari angi au hotani wa kiroko giki kia umuthi. Paybill number ni 525241 account ni kiugo Inoro, tigiti ni ciringi 100 ni gweterera twetereire muhotani witu akorwo akithie kuria no ko by the way muhotani witu ekucagurwo athakite ndagika eno no korwo niwe no kone wewetereirwo by the way no kone wewetereirwo 0722-200-720 nigwe korogio ya na thimu oro riu no twatigaria riu ndagika 23 thi hari ha paybill number 525241 account name ikira kiugo Inoro, tigiti ni wa ciringi 100 oro riu digetoria gai itare nawe na indo ciothe mwathani tare nawe Ngai noto itagerera mwathani wakwa ni digetoria itare nagohoya
Jehova ndingĩtoria. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩ nyonagia maũndũ manene matarĩ mono kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩ nyonagia maũndũ manene matarĩ mono kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Ngitagĩrĩra, ngitagĩrĩra, ngitagĩrĩra Ngai, Yes, rũrĩtagwo nyitagĩrĩra nĩ rwa Esther Muthoni rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici thaa 9:38 nĩ kuga rĩu ndagĩka iria twatigia no ndagĩka ta 12 ũguo gũthiĩ hau ũguo tũkorwo tũgĩgĩcarania na mũhotani witũ. Na no ndĩrona no mũrathiĩ. Yes, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte tigiti waku rĩu haha rĩu we nĩ wambĩrĩrie gwĩthagathaga nĩgetha tũkorwo tũgĩcaria na mũhotani witũ. Wĩna ndagĩka 12 actually, wĩna ndagĩka ta 12 from 12 minutes, anywhere from 12 minutes. Na nĩma nĩgetha tũkorwo tũgĩcarania na ũrĩa ũgũkorwo ahotanĩte mũthenya ũmũthĩ. Paybill number ya 525241. Angĩkorwo ndũgũrĩte tigiti waku rĩu we nĩ ũrahĩtia. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte tigiti ũmwe rĩu ndakũhe rũtha no wongerere ũngĩ ũmwe, no wongerere tigiti ĩngĩ ĩmwe, at least ndũkongerere igĩrĩ, ongerere ĩmwe tu, tuone kana nĩ kwahota gũkorwo gũkĩagĩra o makĩria. Rĩu nĩ tondũ anywhere now kumania na rĩu ndagĩka ĩno nginya rĩrĩa cikĩhanda harĩa na 50 rĩu ngũkorwo ikĩhanda ũguo na 50 nĩ kwambĩrĩria rĩu kwĩra macini enengereria mũhotani nĩgetha ikiuga nĩ gũkinya na 55 tũkorwo tũkĩaria na mũhotani witũ. Paybill number aikorwo nĩ hĩndĩ wokĩra reke ngũcokerere. Paybill number nĩ 525241 525241 525241 nĩ account ĩyo. Tigiti ni shiri no hiyo ni paybill number, hiyo ni paybill number ya 525241. Account ni kiugo inoro, tigiti no wa shiringi 100. Rĩu ndenda wona ndoya thimũ cigana ona njoke tucaria mũhotani. Hello Ndio ni Mwangi Dawa kuma Subukia. Karibu sana Mwangi Dawa. Unajua mara ule ndio kama no hao. Ito ya zai. Aha. Wamarigiti na mara juzi dito Subukia yodi. Akawa adubukia yodi. Aha. Dereva mko kaja orori. Yes. Maizista itago jina wadisi ega tito maire tagarere. Aha. Mudiri itago irimu harasi. Musaino munadari ara uri andu othe a munada na adubukia mara oke. Tugiata bururi nawe gutithia muthenya mwega. Ona wetagwo Mwangi Dawa. Thank you. Aya, ucio nĩ Mwangi Dawa, Mwangi Medicine kana Mwangi Dawa nĩ akĩarahũkĩte oro wega. Yes, rĩu itigarĩtie ndagĩka cigana, ndagĩka 14. Hello Inoro. Nĩ kwega biũ mwega. Wakinya kwa mũthio to Mũgo wa Bindani. Karibu sana Mũgo. Gacere gake na njiguĩte ndaigua Mwangi mwataka Mwangi Dawa ai. Aha. Ngaigua kĩoma rwanyine hagati tũkangana hakuhĩ nani. Ũgĩtagwo Kamau ndikĩmũiguire tena rĩu wa twana. Ndĩgũna wale sorry, nĩ mũkĩano weri. Hau rũngĩenda kariga na mũndũ wĩtagwo Maina wa Magũrũ rĩ. Wamba tũngũrĩjwo nĩ okĩte gũka rĩ.
amureta go ito asa idakari ga na adini wa githigari amatunguru ri mundu gwe taguo acio angĩ othe ri ndagĩta wa gacĩno ũkenda kũriganĩra ri matikiarahũkio othe. Aya, thank you asante. 0722 200 no arahũkĩte. Aya, angĩkorwo arahũkĩte arahũka oro rĩu, na angĩkorwo ndũkinyĩte kũrĩa kware mbeca maisha, tafadhali kinya kũu kwĩna mbia nĩ ciringi 10,000 ndenda gũkorwo ngĩkũnengereria in the next ndagĩka 10 ũguo. Ndenda gũkorwo ngĩgwĩtĩra, koguo ndakũhe ndagĩka icio 10. Onakorwo nĩ ũkũgũrĩte tigiti ũmwe rĩ, ongerera kangĩ kamwe, ongerera ũngĩ ũmwe, tuthiĩte nĩgetha tũkĩnengerana ha maũndũ makorwo me sawa. Paybill number 525241. Aya, ndenda kũigua kana warahũkĩte. Paybill number nĩ 525241. Account ndakwa nĩ kiugo Inoro. Tigiti nĩ wa 100 gũra tigiti waku. Hello Inoro. Kwerwo atĩa Njoroge witũ? Kwerwo atĩa? Kwana atĩa? Nĩ Njoroge wa Kĩguyo. Karibu sana Njoroge. Nĩ ndaigua mũgwambinda nĩ hau Yes. Wa matũngũrũ na chuchu wa Limuru macharia mũkũri na mwangi wa Njogo mĩrĩ wa Kanyanjara na mĩrĩ wa Mũrũngarũ chuchu wendo arĩ ha wa Magana na mũthuri ũrĩ hau gĩaka njũgwĩtwo Gĩcũkũ wa Gĩthĩnji na mũtumia Anne Rose wa Njĩra arĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Bũra-inĩ arĩ kũrĩa Mũrang'a na mũndũ gwĩtwo wa Kamano na kũmenya na Nancy wa Kabaru Wajema Gĩthongo na mũtumia wake mĩrĩ wa Bũi marĩ gũkũ Kĩguyo na Mwangida wa nĩngũmũiguĩte hau ithaga cheri waru magogo na mũndũ gwĩtwo Tito wa Chai nake atige gũkira mũno nĩ igwire ũkĩmũria na ciangĩ othe kinya mũndũ gwĩtwo Charĩ wa Ngorongo na Paulo ngo wa Kĩbaũ-inĩ na Ndendani nĩguo othe na andũ a Kĩguyo Kĩgogo-inĩ mũndũ gwĩtwo wa Njoroge wa Kĩgogo-inĩ wa Cira wa Njoroge na Mwangi wa Njoroge othe na ciangĩ itanagweta nĩ mokire. Asante. Haya, thaa kenda ina ndagĩka 44 ngwĩciria rĩu we angĩkorwo rĩu nĩ dakika za lala salama, ndagĩka cia lala salama rũrũ rũkiuga nĩ gũthira ũguo rĩ, twambĩrĩria gũcarania na mũhotani witũ. Paybill number 525241 525241. Account nĩ kiugo Inoro. Tigiti nĩ ciringi 100. Paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro. Tigiti wa ciringi 100. Ati
tugweka atira kana ndirona ugiuko gereire mai iguru akorwo ni wengira njuke ona ndie ja iguru ria mai undu uyu ni muritu he mundu nawona wateta ni guka andu nĩwaigane tũgwĩka tondũ nĩwaria nĩ twetĩkia ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ na mothe nĩ matekaga nĩ Ngai Mwathani no tondũ nĩwaigane tũgwĩka andu nĩwaigane tũgwĩka tondũ nĩwaria nĩ twetĩkia ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ na mothe nĩ matekaga nĩ Ngai Mwathani no tondũ nĩwaigane tũgwĩka Yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa nacio ngona nĩ thaa ĩtigĩtie rĩu ndagĩka o 11 ndagĩka o 11 rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũkĩrĩkania ndenda gũkorwo ngĩcaria mũhotani ndenda gũkorwo ngĩambĩrĩria gũcaria mũhotani no kamũira ndĩmũcarĩtie we no ũkorwo ũingĩrĩte kũrĩa nĩ wegwatĩra tigiti waku angĩkana nĩ wongerera kana ona wĩna igĩrĩ aya rĩu we wĩ mbere mũno mũno angĩkorwo wĩ sawa we maũndũ maku megũkorwo me sawa angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgũrĩte tigiti waku reke nyone aya rĩu ndenda gũkorwo ngĩcaria mũhotani ndenda gũkorwo ngĩcaria mũhotani reke nguonie aya rĩu thaa ici rĩ ke twĩhe ndagĩka cigana igĩrĩ kana ithatũ twambĩrĩrie gũcaria mũhotani angĩkorwo ndũgũrĩte tigiti waku ũgũre oro rĩu angĩkorwo ndũgũrĩte tigiti waku rĩu ũgũre oro rĩu getha twambĩrĩrie gũcaria mũhotani sasa hivi turorathimwo turotonga turotura twĩrathĩra i maũndũ mega ndũkanakue ngoro na kana ũthethũke ĩtĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe ona mahĩtana harĩ kanya kangĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ nĩ twĩrathĩra i maũndũ mothe mega turotonga tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake twatonga haleluya ririkana mũndũ ũrĩa wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu agĩcemania na mũsamaria mwega mathĩna make mothe makĩrigitwo nĩ twĩrathĩra maũndũ mothe mega turotonga tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake tũkũrathimwo nginya andũ mamake wakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka ndũrĩ education no kahe Mwathani ndũkage
gerie kwera ithenya-inĩ rĩaku tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩ o mbura nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũratonga tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnji ĩngĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Kũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesda harĩ mĩaka 38 arokaga ho mũthenya na noire kĩbarĩ na gĩtwara nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũratonga tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnji ĩngĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Onawe nĩ ũkũguũrĩrio pĩnji ĩngĩ nĩ ũgũtherema nĩ ũgũtonga nĩtũreganei na mbara cia mĩrimũ cia mĩcingaragwo na wa kwaga mbeca ici na ingĩ nyingĩ nĩ Ngai ũrũaga arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũratonga tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnji ĩngĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũratonga tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnji ĩngĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Hallelujah Ũcio nĩguo ũrathi Ũrotonga ũrathimwo Aya, ndĩracarania na mũndũ wĩtagwo Samuel nĩwe wakĩhotana ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ reke tũcaranie na Samuel rĩngĩ rĩmwe ndiakĩmenya kana thimũ yake nĩ gũkĩingĩra ĩtaraingĩra kana nĩ namna gani Samuel sielewi ni nini. Aya, reke tũcaranie na Samuel o rĩngĩ. Wokoine kwa mũmaitha atonokia wokoine kwa mũtwenderi Sorry, the number you have dialed is not in service. Gũtirĩ ũngĩ ũtũteithirie no tũmũkaĩra kĩyũa gũtũteithie tũmũcokerie ngatho tondũ we nĩ mwega ningĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene tũkĩmũgoce tũmũcokerie ngatho tondũ we nĩ mwega ningĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene amwe tũtũrũraga werũ ũtarĩ na kĩndũ tondũ nĩ twagĩte njĩra ya riumĩrĩro haragu na nyota ciarĩ hakuhĩ gũtũtoria tũkaga mwĩrĩko thĩinĩ wa ngoro citũ na twakaĩra Jehova tũmenya maro-inĩ gĩtũigua gĩtũhonokia kuma thĩna-inĩ ũcio agĩtũgereria njĩra yarĩ nũngaro. Hello Samuel. Kwaheri watia wĩ mwega? Samuel, tunaongea na Samuel. Samuel ni nani? Sio wewe Samuel? Hapana, wewe uko wapi? Okay, sawa. Siore. Ajiro na Karura.
turahorera mundu gwitwo riri Samueli ori ngwiciria ucio ndanagika ati tiwe wa kiingira ndikane ngugeria ringi ria muica ria Samueli tugerie rimwe arega ndimutigire Samueli tu amunengera 10,000 riu nasikia Samueli ananiuliza wewe ni nani bwana katetere kutugerie ringi riu ria muico arega ngutigire kabisa Ngwiciria Samuel umuthi ndikiuka agithakire acoka akoma kana ni atia kana ni thimu ingi arakiaria nayo kana ni kwihariria akorwo ari mahoya-ini na mundu gwitwo Samuel umuthi niwe wathie nacio 10,000 na twakigeria nginya ikaingira kwi baba riu ucio ni njui ko ndamugia hanini kwa nini unaniamusha mapema hivyo ndugu yangu Akarira good morning kwero atia good morning good morning uri okuo wega ndi thayo good riu ri kure kuigua kiugo kia Friday kiugo kia Friday good ona no wega kai wanjokia hega to mundu gwitwa Mweri Mweri ni agutumite nyambe ndiganirwo ni nyambe tharuke kidogo good riu kiugo kia kiria ri kia umuthi ri gutwarana na kiugo kia na rwimbo rwa mundu witagwo Edith Wairimu Murango kiugo kia umuthi wa Njiro na wa Karura kirari horo wigie kindu gigwitwo Murango many other times kana maundu maita maingiri ni mari ithu twikoraga nona undu no waga gukinyanira ukambiriria guteta ranyita undu ukaga gukinyanira ukambiriria gutetia Ngai kwina andu nginya moikaine mana negenia Ngai muno mukana negenia muno no maundu-ine mari mothe mari urikaga ri rekei maundu metware ukarekaga maundu metware tondu Ngai ni onaga mbere gutiri handu atakoragwo mbere thutha gutiri handu atari koguo maundu maria hiwe waga gukorwo kiona ri we ni akoragwo amonete mbere yaku koguo ona ungikorwo uragerera ihinda riritu atia wa Njiro we ndukanaikare guo make aca ndukanaikare o make ona ndukanatetie Ngai tondu murango ucio nowe wahingurite hindi ria waubatarite na nowe wauhinga kana nowe wauhingite hindi iyo na nowe wauhingura koguo ri in everything let us give thanks to God nwanyita i maundu-ine memega memoru tugacokagia ki ngatho nwanyita uhoro ucio memoru na memega tugacokagia ki ngatho na wirutage o kaundu kau gakwira Ngai biacara yo mwathani ndinathi uria ndirendaga thank you Ngai we niwe uwi ndikwenda kumenya niki giatuma ndukandathimire hau thank you Ngai no gwetereire ino ingi ugacoka ako ni hindi ingi ino ingi ni yaingirana Jehova thank you wanyita in everything we do give thanks mirango mihingure na mihinge we give thanks amen koguo kiugo kiu ri mugitware o haria mundu angiona kiagirire niguo no kiambiririe ngoro-ini ciao cianyu na nginya yakwa iho nwanyita good ni horo mwega ina ya muthikiriria na ya andu aria othe mathikiriria horo ucio ni mwega na mugie na ihinda riega tuonane na inyui o Jumaine iri ingi na mukirore weekend iyo mwirore ni mwaragiria ta tuiritu ni ndeitha wa tuiritu Wanjiru na Wambui wao ri kidogo ni njikaraga ngamera atiriri Wanjiru to no wathie cukuru no kirore
ni nyona ni appreciate ni onaga Diana ni nyendete so mukirore Ngai amwende na mwike wega and you have a fruitful weekend. Amen. Sunday dinona njikitio mugithini ucio no manyonete ito haha uguo ti kuraihu ni ngaingera haha na Jeff akanyona hau uguo ajuria munene kurathia ate ndivuya ndi guku tondu ni hakuhi ni handu mundu angikiumira na by the way tugakorwo turi andu ingi muno ni nyonire muhia wa maina hau nyonire Benjamin ucio ndangitigwo ni undu wa riri kwaya ni itago na tutire kwaya ati koragwo i organized wega riu Benjamin ni aturugamira tondu tene ona ni akinaga ekiria backup lead backup koguo tugagicemania we ni ugathie kundu ku ndiguo kuwira-ini wiria ndiria ndu wa praise and worship ndu wa 1 2 3 good hatiri undu ngeti kuria kundu gugwitwo PCA Reverend Ayub PCA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church ikuria Githunguri na tukanyitwo gadi ni mutungatiri ugwitwo Reverend George Kahuho igondo gana twambiririe tha 4 tutwarithio guo maundu makome mega muno andu ni magagiuka njugu ne hau karwimbo hau Mark George hau kogu kanitha rwimbo ni rutheri koguo na Jeff Kuria kiri hau ni andu aingi muno tugakorwo tukonginya nginya aita imagine agathi gucaria wathire kuku thiini na nyokabi mwenyewe nyoks mwenyewe ndake agakorwo ari kou koguo ntucemanie ikou na maundu magikome sawa kona weekend njega onawe mukona weekend njega murata wa mi no nginya ndimugeithia good hatiri undu ungi. God bless you. Tuonane thutha wa mugithi muthenya wa umuthi. Ngai amwike wega na murathime. Have a good day. Nimenyete okehinga morango nokehingora ohingora ni wendo itagishokia ngatho ni morango wahingorire morango niejetereire na morango ne morango wahingorire morango niejetereire na morango wahingire amukiro goshi papa gai monyedi
nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Asante sana, thank you mwita Edith Wairimo na rwimbo rwega rugetwo murango ruma na ndumiriri iria twakorwo tugitigirwa rushini rwa umuthi ni murata witu gwitwo Shohi wa Ithabethi. Asante sana, ndumiriri njega muno ya kumiriria muthikiriria uria urakiuria niki urakiuria kwa nini mimi napitia haya ndiragerera maya ni undu wake maya magorete ni undu wake undu uyu uragire kuhinga ni undu wake undu uragire gukinyanira niki undu uyu uragire gutherema ni undu wake rushini rwa umuthi gutiri undu Ngai ekaga ukoragwo wina mahitia na gutiri undu Ngai ekaga ukoragwo utari na aja. Koguo muthenya wa umuthi rushini ruru maria mothe membere yaku na maria mothe mari muturire-ini waku na kiria giothe uracemania nakio twika wa kwihokea Ngai na twika wa kwihokera Ngai maundu maku mothe aguterefe na aguterefere maundu maku na ni magukorwo mari mega na ni makurugama wega tondu Ngai witu ahingaga mirango iria arona itagireire gukorwo iri itu agatuhingurira mirango iria itu mifango agakinyaniria iria itu iria tari itu agatigirira ati iyo ndina korwo gikinyanira. Koguo rushini rwega kwarahuka na kuona rushini rungi gukorwo na favor muthenya wa umuthi na gukorwo Ngai agitu favor na gutwarahura na gutuhe mihomo muthenya uyu mwega ni murango aonete ari wega ukorwo uri wa gukihinguka na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa murango uyu atuhingurire wa muthenya wa umuthi wa gukenerera rushini rwa umuthi rushini rwa tariki 4 mweri wa kana mwaka wa 2025. Ngai akurathime na gwike wega rushini ruru. Good morning geithika haria hothe uri muthikiriria, karibu sana ni tugigutukwira ni thereruka Intercessory Friday gugicokeria Ngai ngatho ni undu wa kiumia kiu giothe ni undu wa mweri mweru wa April ni undu wa irathimo atubangire ni undu wa mifango ari nayo iguru rigie omwe witu mifango miega mifango ya thayu ni tugagicokia ngatho ngagikugeithia shalom haria hothe uri ngakihoka uragitwamukira wega mitambo ni miega uri na thayu wa Kristo ni geto wa Njiro wa Fausto itharere ari thaa 10 na ndagika 12. Nigatho muno makiria wa Njiro. Good morning muthikiriria wa Ino FM haria hothe ukiri thini na nja wa bũrũri witu wa Kenya, karibu sana muthenya wa umuthi muthenya wa Friday gwiraga ni mathaa meri ma kugosha na kwambararia Ngai kuonania turehete kiumia giki giothe agakorwo ari murithi mwega agatumenyerera mitino ya barabara iria koraga ciana o ciake ithuĩ ni atumenyereire agatugitira na muno makiria agakorwo hamwe na ithuĩ na koguo muthenya wa umuthi tukirena gitumi kiganu gya kumira ni thank you ni wega Ngai kiumia giki giothe ni turanite na ithuĩ wega na nikio tuka muthenya wa umuthi nigetha tumwambararie na tumucokerie ngatho. We uratuthikiriria we mwena uriku wa bũrũri witu wa Kenya ni warahukire ni hindi ureharirie guthi wira kana already ni ukinyite wira-ini kana wi ngari-ini o haria hothe ukiri no wega ugikorwo ugitwaririe kuhitukira nyenda cia kinyaniria na muno makiria kure mwena wa Facebook live ni gukorwo githoma ndũmĩrĩri icio ciothe nie ngĩtĩka wa Karura wa Nyutu ikireka rĩrĩ ritũ rĩa mbere muthikiriria witu ni mwihoko ati ukiri mwega na makiria ni urakiririkana ni twakorwo na muhotani ugwetwo Samuel na twakirwo ni Shohi ati tukorwo tugikimuhurira thimu nigetha tukione kana hotani wake ni ahotire gukorwo akiwamukira thiini wa thimu yake wa ciringi 10,000 na ithuĩ tugagikwira karibu sana tondu ni twagioka na opportunity ni twoka tukuhe mweke wa kuhota kwihotanira 10,000 cia ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere ya thaa 11 cia rushini na ithaa rĩa kerĩ mbere ya thinacara cia rushini uhote gukorwo kiamukira uhotani waku wa ciringi nginenge ciringi 10,000 na tugitwaranaga o wega tukiguaga kiugo kia Ngai tukirathimagwo tukihoyaga muthenya mwega tukiraga Ngai witu atuike wa guturirikana na tukimwiraga ni atuikite wega kiumia kiu giothe ni atuhete kirathimo kia muoyo agaturathima o muthenya gugakia gugatuka tugakorwo turi o muoyo twina maingi muno makumwira rushini ruru na tugakiuga this is our season rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku koguo gĩkĩ kĩmera muthikiriria nĩ gĩaku wacera kwa Rembesha wina opportunity ya kuinuka na 10,000 rusho kwina 3 million Sunday kwina 1.5 million
Na ni wona waigira kure muno wa 525241 account ukekira Inoro amount ukekira shiringi 100 guga o kahora nigithe twarani nawe wega riri twaigira no nyende korwo imuhotani witu wa mbere na koguo urabatara kuya thimu yaku uthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wikire 525241 account Inoro amount ukekira shiringi 100 na nguririkanie muthikiriri wa Inoro FM na muno makiri we warahukite rucini ruru wega ati besha ici tuko tukunengeria thiini wa thimu yaku shiringi 10,000 na koguo no wega ogerie rucini rwa muthenya wa umuthi ni kabogeria rita rimwe gukira wagite kugeria shera kure kwa rembesha maisha orege jokera ni 5241 account ni kiugo Inoro amount ni shiringi oro 100 tu. Thank you so much. Na nitugucokereria tugitwaranaga wega na Reverend Gatemi nigetha tukorwo tukigira thiini wa mahoya twinyerekie mbere ya Ngai rucini rwa umuthi nigetha atuike wa kuigwa ihoya ria omwe witu agicerera aria angi na kumacokeria mahoya agicerera aria angi na kumarathimira micii yao na kumahe thayo na kumahe gikeno ona ithu mahinda-ini maya ndagatuike wa gutuhetuka. Karibu sana ithaa ritu ria mbere Thereruka Intercessory Friday turi na Rachel Jerry Rwimbo Muguthaithi Aikaria gakeu nginya mukeu Mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe anoyo shesheni eri hakuhe nawe Inoro ene Inoro osie wothe ori Inoro ndutuagia tuyo nitwakura tigia nginya murokairite Inoro ene Inoro osie wothe ori Inoro ndutuagia tuyo. Baby
Shesheni hakuhe nawe. na rushini rwa umuthi nitugukorwo tugithaitha Jehova rushini rwa umuthi nigetha atuike wa gutuigua muthenya wa kuhatikwo wa kinya, muthenya wa kuhinyiririo wa kinya, muthenya wa guconorwo wa kinya. Ngai atuike wa guka na gucera uyu wa Jakubu, Ngai uyu wa Ibrahimu. Rushini rwa umuthi tukamutua tugamutua wa guturathima na tugatuika gukorwo tukimwihoka ati thiini wa maundu mothe na thiini wa ikiro ciothe gutire uhana take na gutire wikaga maria ekaga. Koguo muthenya wa umuthi reke tuthaithane na iguru, reke tutuike akwenyerekia mbere yake, reke tutuike akuririkana maria Ngai witu ekagira andu ake, maria Ngai aririkanaga andu ake, na agatuika wa gukorwo ati we nanie nitwatuika ati a living testimony ginya maitho-ini ma thu citu. Ngai ni okaga riria turamubatara na Ngai ni aceragira andu ake mahinda mari mothe. Ririkana nitumurutagira mahaki maingi muno makiria na nitucokagia ngatho ni ndu wa opportunity ginya teno, opportunity ya kumugosha, opportunity ya kumwambararia, opportunity ya kumuinira nyimbo, opportunity ya kumuhoya. Nitucokagia ngatho. Koguo rushini rwa umuthi tukigira thiini wa mahoya, reke twinyerekie mbere yake tondu gutiri undu Ngai atangika na gutiri undu uremaga Ngai witu. Niguo muno makiria na ona makiria maria mangi mothe Wanjiru tutingitara mahaki maitu tugete nimo tugikirugamia mbere yake no turugamie tha ciake nyingi ucio twitaga alpha na omega, ucio tuwi ucio tururaga na ritho ria tha mugutire kindu tungihaka nakio Ngai na nigetha hakeke kindu kiria tungiuga muthenya wa umuthi kana rucini rwa muthenya wa umuthi no kumwihoka na kumweterera na tuge ciugo thiini wa thama 14 citure muoyo ati mwathani niwe kumurwirira inyu mutirabatara gwika undu ona uriku. Ciugo icio no citungienda kwaria rucini rwa muthenya wa umuthi kuri mundu wothe uraigwa hateketwo muno makiria na akaigwa kiri na kihoto mbere-ini ya Ngai tondu ndiya Ngai ukagutua cira autuaga cira na kautua na kihoto we ndathiaga kwirwo ni mundu maundu we nemenyaga maundu mothe na koguo igairia ku muthenya wa umuthi no ciugo thiini wa thama 14 ati mwathani niwe gukuruirira na we ndurabatara gwika undu ona uriku, ndurabatara gwika undu ona uriku, ndurabatara kuingira ofici ona iriku, ndurabatara guthi kumenyana na ng'ania kana ng'ania, ndurabatara kuruta mbeca, we urabatara tu okurugama. No ngithoma hau mbere Musa akoragwo akimera rugamai muone honokani wa mwathani na koguo ona we muthikiririe witu wa muthenya wa umuthi agikorwo ni uraigwa wina mbara togo Wanjiru akorwo akiuga rugama oro uguo weterere wone uhotani wa mwathani Jesu Kristo.
Amen, amen, amen. Thank you so much na karibu sana mutungatiri rushini roro. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno muno. Ni Friday ge. Ni rushini roge. Amen. Tugagicokia ngatho kuri Ngai ni undu wa kirathimo giki kia mwanya. Ni horoma. Kirathimo tutangiamukira kuri arata na kuma kuri aciari ona kuma kuma na indo iria cia hakuhi na ithuĩ tutingiamukira. Nima. Geithia muthikiriria witũ, geithia mundu gwitwo Akarura. Good morning. Good morning madam. Mwathani arogocwo muno. Mwathani atugire muno. Nidakena ni tondu wa ihinda riri Ngai ahe na njitikiria gukorwo ndiho na twaranirie na inyu thiini wa studio na athikiriria aitu a radio no twendete muno Ngai ituheire ya Inoro FM iria igwikanaga guku bururi-ini ona nja ya bururi na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa station ino. Niĩ turaraniria nawe muthikiriria wakwa ngitagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi, mutungatiri thiini wa kanitha wa AIPCA thiini wa Nyandarua North Diocese, na kuria tugitungataga rungu rwa Bishop Ito David Foi wa Mudia, na nĩ twenda tu tugie na ihinda rĩa kũigua kiugo kinini kia Ngai, na nĩ tondu mũthĩ nĩ mũthenya wa intercessoral prayer, tugie na ihinda rĩa gũgĩthiĩ mbere ya Ngai na gũgĩthaitha Ngai, kũrũgama mwanya-inĩ na gũkĩhoya na Ngai witũ nĩ aigua tondu atwĩra hoya nĩ mũkũheo, mathainĩ mũkuona na twaringaringa nĩ tũkũhingũrĩrwo. Reke tũigue kiugo kinini thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mũrango mũnene kana chapter nĩ 11 gwajia mũraini ũcio wa 28 ndĩkĩrĩria hau 29 na kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre na mwĩrute na niĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu-rĩ nĩ ikahurũkio. Mwathani Jesũ arogocwo. Rũcinĩ rũrũ rwega kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwarĩria Jesũ akĩaria ciugo ici akiuga atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte maũndũ kana mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kũhũthĩire we kũrĩ maũndũ ũkoretwo ũkuithĩtio matakwagĩrĩire nĩ Shaitani, ona agagũkuithia agagũtitikithia maũndũ makũnogetie kwa ihinda iraihu. Na rĩu rũcinĩ rwega kiugo kĩa Ngai giugaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na rĩrĩa tũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai tũthikagĩrĩria, na nĩ rĩu kiugo kĩa Ngai gĩagĩtwĩra atĩ tũke kũrĩ Jesũ arĩa othe matitikĩte. Gũtitika nĩ gũkua kĩndũ kĩritũ kĩragũthĩnia na kĩrakũnogia, atĩ tuoka kũrĩ we nĩ agũtwaũra mĩrigo yothe na rĩu nĩ agũtũhe ũhurũko. Rũcinĩ rwega nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria hihi mũtitikĩte thĩna hihi wa mathirĩ matũrĩte makumĩte thutha. Ngai arakwĩra wa mwĩta na woka kũrĩ we na njĩra ya kũmwĩtĩkia na njĩra ya kũmũhoya nĩ akũgĩa na ihinda rĩa gũkwĩhotithia mathĩna macio mothe kana maũndũ macio makũritũhĩire. Nĩ kũrĩ mahinyĩrĩkĩte nĩ ndwari kwa ihinda iraihu, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũririkana atĩ harĩ Mwathani hau noho twehutagĩrio mĩrigo ĩrĩa yothe ĩtũritũhĩire. Nĩ wega kũririkana nĩ tũrĩ kũrĩ andũ maritũhĩirwo nĩ maũndũ ma bamĩrĩ ciao, mangĩ nĩ mathĩna mokĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ, angĩ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, angĩ nĩ marĩ na mbirũ. Maũndũ maya mothe matũritũhĩire kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte na inyuĩ mũritũhĩirwo na nĩngũmũhurũkia. Angĩ nĩ makuĩte mehia ma mĩthemba mĩingĩ, matũrĩte mamaritũhĩire, matũrĩte mekaga maũndũ matakenagia Ngai. Maũndũ macio mothe tuoka kũrĩ Jesũ nĩkuo tũgĩa na ihinda rĩa kuohorerwo mĩrigo yothe na tũgĩa na ihinda rĩa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo. Kiugo kĩu kĩngĩ kĩarĩkĩria na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũingĩra mahoya-inĩ kĩuga atĩrĩrĩ atĩ na ngoro cianyu nĩ ikagĩa na kĩhurũko. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũgĩa na ihinda rĩa kũmenya to hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩ ĩno no marigĩrĩrio ma mahinda nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkinya bũrũri wa muoyo na tũtũranie na Mwathani matukũ matarĩ na mũthia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa gwĩtĩkia ciugo ici Mwathani atwarĩria, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire, maũndũ marĩa mothe matũkũhĩirwo ta mũndũ kana bamĩrĩ kana ona maũndũ marĩa mamũkorete mothe tũgĩe na ihinda rĩa kũnengera Mwathani. Na rĩu ningĩ mũno makĩria mũrigo wa mehia ũrĩa Shaitani atitĩragia andũ, ũkaigua kũrĩ maũndũ wĩkaga ũkaigua ndingĩhota kũmatiga atĩa, ingĩhota gũkena maũndũ maya mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ mũndũ harĩ Mwathani maũndũ macio mothe nĩ ahũthagĩrio.
nigwenda tuhoe ni tondu umuthi ni muthenya wa mahoya na riu twege na ihinda ria gwitikia ati mahoya maria tukuhoya Ngai kuigua ni tondu ni aiguaga na ni mucokia wa mahoya. Rekei tuhoe. Jehova Ngai ithe witu wa matuini kugendera ritwa ria murugo Yesu Kristo watuheire ritwa riri Ngai tungigagwita ni ugatwitika ni ugatuthikiria ni ugatuonia maundu manene na mari hinya maria ithuĩ tutoi. Mwathani ni tukwenda kunyiha na kuhea mehia na mahitia ni tondu turi andu Ngai na kiugo yaku kiuga tungiwa tutikuhitagiria tutingeria uhoro wa ma ni tondu iyo ni tuonaga ni tuigua tugeciria ona tukaria hiyo na tugeka na rĩngĩ ona tugeka maũndũ tugeciria nĩ tũragũkenia no tũgakũhĩtĩria. Nĩ tuoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũtherie na thakame ya Yesu Kristo ona ũtũrekere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya maitho maku na gĩtuĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ. Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩho nĩ tondũ wa tha ciaku ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ kuona Ngai witũ wonete nĩ wega gũtuongerera matukũ ma ũtũũro na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata na gwĩka wega na nĩgetha ona arĩa matakũmenyete ũkamahe nafasi kana ihinda rĩa gũkũmenya nĩ tondu uga ndwenda gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ harĩa ũtũrutĩte ona hau ũtũkinyĩtie na kũrĩa kũngĩ guothe gũtũtwara. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũtega bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondu bũrũri ũyũ Ngai nĩwe watũheire na nĩ witũ tũgaciarwo kuo tũgetanio naguo na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe bũrũri mwega, bũrũri ũrĩ irathimo cia mbura ona cia magetha na maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai ũtũheaga na tugakoragwo na ihinda rĩega na rĩera rĩa kũruta mawĩra. Nĩ tũgũkũhoya Ngai witũ ũgĩtũrathimĩre bũrũri ũyũ witũ na nĩgetha kũrĩa guothe tũngĩthugundĩrwo maũndũ moru nĩ thũ Ngai ũgarũre maũndũ macio na ũtũrathime na ũgitĩre bũrũri ũyũ kũrĩ maũru ma mĩthemba yothe. Ririkana thirikari ĩrĩ ho Mwathani, we nĩwe waugire tũhoyagĩre thirikari, nĩ tũkwenda kũmũhoya tondũ wa thirikari ĩrĩa twĩ nayo na nĩgetha Ngai witũ kũrĩa makinyanĩirie nĩ tũkuga nĩ wega na kũrĩa gũtakinyanĩire nĩ tondũ nĩ gũgũkinyanĩra nĩ tondu Ngai witũ gũtirĩ wathani ũgĩaga ho we Ngai ũtũĩ. Mwathani nĩ tũrathimĩre bũrũri ũyũ ona arĩa maũtongoragia ona arĩa maũgitagĩra mĩhaka-inĩ ona thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani nĩ tũkwenda gũkũhoya na kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondu wa andũ arĩa arwaru. Tũthĩrĩria Ngai nĩ kũrĩ andũ maracakaya mĩciĩ-inĩ marahathirwo mathiĩ thibitarĩ, angĩ nĩ maraire mena ruo rũingĩ. Ngai nĩ twagũthaitha ũmaririkane ona angĩ makomete thibitarĩ. Ngai ringwo nĩ tha nĩ tondu we nĩwe watũmbire na mũmbĩre waku na ũgĩtũgathĩkania mahĩndĩ nyama na thakame ũgĩtwĩkĩra mĩhũmũ na ũgĩtũtua andũ Mwathani. Twaũthaitha ũririkane andũ arĩa maragirikana mĩrimũ ĩtiganĩte, ĩngĩ nĩ mĩrimũ kĩriga Ngai no ndĩrigĩte maitho-inĩ maku. Twarũgama mwanya-inĩ tũgũthaitha nĩgetha ũmaiguĩre tha nĩ tondu we nĩwe ũhonanagia. Kiugo gĩaku Isaia 53 mũraini wa 3 atĩ ruo rwitũ na mathĩna maitũ mothe Ngai nĩwe waruoire hĩndĩ ĩrĩa mũrũguo Jesu Kristo akuithirio mũtharaba. Ndagũthaitha Ngai ũririkane aya arwaru aya maritũhĩirwo nĩ ruo rwa mwĩrĩ, ririkana arĩa maramatungata ma ndagĩtarĩ ona arĩa maramateithĩrĩria Ngai ona nurses ona andũ arĩa a family maramanyitĩrĩra. Ngai ũrũmahe ngoro njega ya gũtungata nĩ tondu Ngai wĩra ũyũ nĩ waku mararuta na rĩu koguo marathime no mahe wendo mũingĩ. Ngai nĩ tũkwenda kũririkana nĩ kũrĩ andũ marĩ ng'endo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ ũyũ Ngai nĩgetha tũmahoere tha cia rũgendo. Rathima no minjaminje thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mabarabara-inĩ maitũ ma bũrũri wa Kenya. Rathima ng'endo cia ndege na cia maĩ na cia reri ciothe Ngai, kũrĩa caitani angĩenda kũhanda magongona nĩ twamamomora rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Atĩ Ngai nĩ ũrĩgitagĩra andũ aku magĩthiĩ na magĩcoka tondũ we nĩwe ugĩte nĩ ũrĩtũmaga mũraika ũrĩa ũrĩtũtongoragia tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na tũgĩkinya kũrĩa guothe tũgũthiaga tũrotũmĩra arĩa othe me ng'endo-inĩ mũraika waku Mwathani. Ngai nĩ tũgũkũhoya nĩ tondu wa nginyagia ciana citũ iria Ngai witũ twĩ nacio rĩu thĩinĩ wa mĩciĩ marokire thĩinĩ wa holiday no Mwathani. Ngai nĩ tũgũkũhoya na tũcokie ngatho nĩ tondu nĩ marĩ thukuru no ũramagitĩra na ihinda rĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai witũ ũromarathima ona kuo ũromagitĩra no meke wega Mwathani. Marathime nĩ tondu na magĩkinya gũcoka cukuru Ngai nĩ makabatara maũndũ matiganĩte. Aciari a Ngai magũkorwo na mũrigo mũritũ wa gwetha bithi na indo iria ingĩ Ngai ũromahe kũringana na kiugo gĩaku. Afilipi 19 atĩ nĩ tũrathimaga na ũtano ũrĩa wĩna Jesu kũrĩa kwĩna riri. Mwathani nĩ tũgũkũhoya nĩ tondu wa andũ arĩa matigĩtwo athuri na atumia Ngai magatigwo ũguo marĩa ndigwa ũrũgame nao Mwathani. Ũrũgame mwanya-inĩ ũyũ Ngai nĩgetha ũkamomĩrĩria na nĩgetha matikanakinye ihinda rĩa gwĩcokia Mwathani. Tuĩka ũteithio wao Ngai, tuĩka mũrata wao waku Mwathani. Mwathani nĩ tũgũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondu wa kũririkana family. Ngai we nĩwe mwambĩrĩria wa family na nĩ tũkwenda gũtega family citũ ciothe guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ngai nĩ kũrĩ family iragerera mathĩna maingĩ ona nĩ kũrĩ Ngai cierekeire makona ta magũkinya mũico. Ngai ũrorega makinye mũico mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrocokia thayũ thĩinĩ wa family ici ciĩna mathĩna.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩtũgũkũhoya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩtũracokia ngatho nĩ mbura ĩrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũhe. Nĩtũracokia ngatho tondũ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na mawĩra. Mwathani arĩa matarĩ monekane no mahingũre mĩrango, angĩ nĩ mathomire Ngai matũraga mathiũrũrũkaga na maratathi. Ngai we mũhingũri wa mĩrango, githĩ tiwe ũrerire ndungata yaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 ũrera mũthamaki atĩ we nĩwe ũgũthiĩ ũrĩ mbere yake no mũhingũre mĩrango. Ũka Ngai ũhingũre ya matarĩ mahingũkĩrwo nĩ mĩrango, na nĩgetha mahingũre mĩrango mone kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Kũrĩa mahingĩrĩirio Ngai ugĩte nĩ ũkunanga mĩrango yothe na irĩko cia cuma. Ngai witũ ũromahingũrĩra no mehe ihinga cia mĩthemba yothe nĩgetha mũndũ one kĩrĩa erirĩirie. Mwathani nĩtũgũkũhoya nĩ tondũ wa station ĩno Ngai watũheire. Ngai we nĩ wathugundire kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa station ĩno, atĩ Ngai witũ ndĩthutũkanagia atungatĩri, nĩtũheaga ihinda rĩa kwaria kiugo gĩaku gĩkaigwo bũrũri-inĩ na kũraihu. Mwathani rathima ndungata yaku SK Macharia mwene Inooro na fraternity yothe Inooro na Mwathani ũmarathime na Royal Media yothe Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ mathereme na makinye kũrĩa Ngai meriragĩria. Matangathi yothe Mwathani thĩinĩ wa station ĩno, ririkana ndungata ciaku arĩa marĩ kuo rũcinĩ rũrũ wa Fausto, ona no tũkwenda kũririkana Mwathani ndungata yaku ũcio matungata nake thĩinĩ wa station. Marathime Ngai no meke wega na ũmahume na riri waku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana na ithuĩ no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩ mbere itũ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga arĩa wĩtongoragia Ngai matihotagwo, na arĩa magwetagĩrĩra Ngai ndũrĩ wareka maconoke. Tũtirĩ kũhotwo Ngai na tũtirĩ gũconoka. Gĩtindanie na ithuĩ no tũtongorie, na weka ũguo ngumo na ũgooci irogũcokera Mwathani. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu itheru mũno rĩa Mũrungu Jesũ Kristo nĩ twahoya twagũkia na gũcokia ngatho. Amen. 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 Thengiũ mũno mũtungatĩri. Nĩtwacokia ngatho ona ithuĩ. Amen. Gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, nĩtwacokia ngatho. Ngai akũrathime. Amen. Na ũkĩruta wĩra wake ũgĩtuĩka wa kũhe andũ a Ngai kiugo gĩake, Ngai agakũhithaga na agakũmenyagĩrĩra. Amen. Ndũgĩtinde wega na ũkorwo na weekend ya kĩrathimo. No njĩtĩkĩrie nĩ pole harĩ family tigĩtwo nĩ mũciari. Okay. Thĩinĩ wa itũũra ritũ nĩ harĩ na mũthuri ũhurũkĩte wĩtagwo Albert Gĩthuku. Mũthuri ũyũ akoretwo agĩteithia mũno ciana iria iraremerwo nĩ gĩthomo, iria itarĩ na aciari. Na rĩu nĩ arakĩhurũkire, tũhere family yo pole, mathiko nĩ ma Tuesday, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia na akĩririkane family na njĩra magegania. Nĩguo. O hamwe na family ĩngĩ ingĩkorwo mathĩna-inĩ ta macio. Nĩndakena Ngai amũrathime na mũkinyĩrie wega na ũtugi wake. Asante sana. Uwe na wakati mwema. Asante. Muthenya wa kĩrathimo. Thank you. Na tũgagĩcokereria rĩu thaa 11 yatigaria o ndagĩka 22 thaa 11 yatigaria o ndagĩka 22 thererũka Intercessory Friday gũkũ nĩ Inooro FM, tũgĩtwarana wega ikereka rĩrĩ rĩa mbere. Niĩ ngetwo Wanjirũ wa Fausto na niĩ ngetwo Karũra wa Nyũtũ, na nĩtũkwenda gũkorwo tũgĩkũririkania atĩ ithuĩ twĩna 10,000 na twina 10,000 ithaa rĩa kerĩ. Na wona wetikira gucera kuria kwa muci wa Rembesha Maisha, wona wetikira gucera kuria kwa muci wa Rembesha Maisha na uracira uhana atia uraingira kuria kwa 525241 5241 account muthikiriria wa Inooro ukaandika kiugo Inooro amount ugikira ciringi gana rimwe. Wona wekira ciringi gana rimwe wi kanya-ini ga kwihotanira ciringi 10,000. Eni na horia uragura tigiti muingi, horia uragura vouchers nyingi, noguo urahota gukorwo ugituika kana ugituika muhotani mweri uyu wa kana. Horia urathi na mbere na kwigurira vouchers ciaku, noguo wina mieke ya kuhota gutuika muhotani. Jeff na Nyoka Fini makuingira na timu ya Hagaria moke na 1 million kama kawaida Friday, makuhe opportunity mweke wa kuinuka na ngiri 500. Iyo ni nuthu milioni. Koguo ri mwekete uyu muthikiriria ri tikabange kiyukia wega na kugura tigiti waku. Tugikuririkanagia muthenya wa Sunday ugakorwo kuri tariki 3 ni tugakorwo kuri Githunguri Kiambu County, na tugakwariria we muikari wa mwena ucio ni tugagucerera nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe horo-ini wigie kugoca na gucokeria Ngai ngatho kuri kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri, na tunyititwo gani muno makiria ni Reverend George
kahuho na igongona rikambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũgoka nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Jehova, ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, ũgoka nĩgetha ũcemanie na memerekia Inooro FM arĩa wendete, na ndũkariganĩrwo nĩtũgakorwo tũkĩheo nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapere. Ũka nĩgetha tũgoce Ngai, tũcokerie Ngai ngatho kũrĩa kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church, tauni ya Gĩthũngũri Kiambu town. Ona wewe gũkũ Nairobi town ri no uhote gwikinyia, ona wewe Thika sio mbali, hapana, wikinyia muthenya ucio, muthenya wa Sunday, na ni kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thaa 4 nĩ njega tondũ andũ aingĩ nĩ makahota gũkorwo makinyĩte by that time. Ona mũndũ agĩũkĩrĩte na agakorwo kwĩharĩria thaa 4 titene, koguo magĩũke manyitanĩre na thikĩrĩria na amemerekia a Inooro, na nĩ njũĩ mũthenya ũcio andũ nĩ makarathimwo mũno makĩria. Ngai nĩ agacera. Nĩ na nganja na ũhoro ũcio. Amen, amen. Harĩa andũ erĩ atatũ mokĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Kristo, nake akoragwo arĩ hau. Amen, amen. Koguo nĩ agakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inooro, na makĩria nĩ ũndũ wa nginya kanitha wa Reverend Ayub PCEA, Reverend Ayub Kenyua. Nĩ twacokia ngatho kũrĩa gwa 22989, na tũgũcokeria ngatho nĩ kĩmũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwega. Tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratwĩra wĩ mĩtambo-inĩ, tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratwĩra nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, na makĩria gũkena tondũ nĩ ũragĩtũgeithia. Ngeithi ciaku nĩ itũkenagia, ona kũgeithia mũrata waku no tũkenaga. Rĩrĩa mũthikĩrĩria witũ turona nĩ ũroya ihinda ũgatwandĩkĩra ka message ũgakorwo ũgĩtwĩra we nĩ ũragĩtũthikĩrĩria, reke tuge ũndũ ũcio rĩ ti ũndũ tũngĩoya o ũguo no hũthũ kana tũhũthie o ũguo, apana. Nĩ tũramenya ũyũ nĩ wendo, hii ni mapenzi, na ithuĩ nĩ tũgĩkwendete mũthikĩrĩria witũ. Ngai akũrathimĩre Friday yaku na weekend yaku. Tarũ mũrata wĩ haha atũmĩte kũrĩa gwa 22989 etagwo Gĩtaũ wa Tarbo na mũraithi Shema gũka digital wake amũtuĩra Kĩrĩnyaga. Mama Ken wa Barisho rũcinĩ rwega. Simon Maina baba kũigeithĩka kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Gatitũ Nyĩrĩ, ona Dedan wa Mĩkũngĩ rũcinĩ rwega. Baba Vinigeithĩka Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ Thĩka, tuko pamoja sana. Mzee Mwangi Jogo geithĩka mũno mũno no geithanie kũrĩa Icagacirũ. Ona mũrata witũ ũgwĩtwo JM Menge kũrĩa Totari Moro tũrehoka mũkĩrĩega. Nĩtwageithĩka wa mũna kuma kũrĩa Kĩvũrũ Kĩrĩnyaga county. Nĩ ngatho mũno makĩria ciothe marĩkĩtie na makarahũka na makarĩkia gũtwandĩkĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka wega, aromũkinyĩria ũtugi wake. Ngorongĩrĩra kũrĩa mwena wa Inooro FM, na mũno makĩria ngũmenyithie mũthikĩrĩria wa Inooro atĩ twĩ live kũrĩa mwena wa Inooro FM Facebook page, na itanamba kũguthũka kũu rĩ nyambe ngoro ngĩguthũka andũ a Kawaru, arahũra wa Kang'ara OGW na mwarimu Jagon etagwo Mama Ken kuma kũrĩa mwena wa Baricho, geithie Lucy wa Twana, Duru Njogu na mũndũ gwĩtwo Dr. Kang'ara OGW, Michael Njogu wa Kĩvĩrĩgwe Kĩrĩnyaga, thank you. Arahũra Reverend David Mwangi na Dr. wa Kang'ara etagwo Kanyi the Dancer, Gotea wa Kang'ara OGW na Jeff Kuri etagwo Tony wa Tuktuk. Nĩ ngatho mũno makĩria aciothe nĩ arĩa mathite na magatwandĩkĩra matũgũrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui wa Macharia. Nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno Wambui wa Macharia rĩ muno makĩria thomaga mohoro mũthenya wa ũmũthĩ Friday mathaa 7 na thaa 10 kũrĩa kwa Inooro TV. Ruga nĩ arahũkire wega mũno makĩria. Pastor Elijah kuma kũrĩa mwena wa Texas nĩ akũgeithia. Pastor Ndegwa Bull nĩ akũgeithia. Samithua, thank you so much. Rodo mũno mũndũ gwĩtwo Mso wa Uthiru, John Shikegwa, nĩ ngatho mũno makĩria acio nĩ arĩa othe matwandĩkĩire kũhĩtũkĩra Kawaru, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ciothe. Asante sana. Reke twambe tũikĩrie tu hanini tũgũcokereria no tũkĩrora thaa ĩratũmenyithia wega nĩ thaa 11 ciandĩte wega thaa 10 na dakika 44 thaa 11 yatigarĩ dakika 16. Eni, thank you. Na kũrĩa kwa Rembesha no tũragĩthiĩ na mbere na kwĩra mũthikĩrĩria witũ ekĩrĩre mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ 5241 no tũragĩthiĩ na mbere na gwĩkũririkania. Nĩtwendaga gũkũririkania, nĩtwendaga mũthikĩrĩria witũ rĩrĩa we ũtarĩ na stress na mbeca, wagi wa mbeca nĩ ũheaga mũndũ stress. Wĩna mathirĩ mũndũ nĩ akoragwo na stress. Ũkĩenda kũgũra kĩndũ na ndũkĩrĩ na mbia mũndũ nĩ akoragwo na stress. Ithuĩ tũtirenda ũkorwo na stress weekend ĩno, tũtirenda ũkorwo na stress makĩria mweri ũyũ wa kana, tukimenyaga atĩrĩrĩ atĩ mweri ũyũ nĩ mweri wa Easter. Mambo ni mingi, shughuli ni mingi na pesa nĩtũgũcibatara. Ona ũkĩenda na rĩ nĩbataraga tũbeca.
ona guteka mkono mtupu haurambwi wabia violence tene muno makinya waje sogothi no gukire kure kwa 525241 account ino Ramonti kana rimwe no twira kwa ati andu maugaga atiriri ni wega kwenda mundu andu makiendana mbeca citikaikorwo ithabu-ini ni horo wa ma ni maugaga uguo hasa hasa ni maugaga uguo hasa ni agwiciria ni our gentlemen athuri ni maugaga uguo muno Madiko muga atiriri ati ni undu uria Jesu endire kirindi akiruta ni uria Ngai endire kirindi akiruta ki muru wake wa mumwe riu ri mukami mugire ndari mihere yo horo tidida kuya mwerekero ucio muthi thank you reke tutumere magire kure kwa 525241 mundu ethere bia cia weekend ona tigo guo ona bina tufia twakure bia cia mundu ni iri ha karugari kega be koguo tiga gwetera kuheo thie kure mwana wa 525241 account kira inoro amount kira ciringi gana rimwe maundu macio magitigira Ngai ni thank you so much ugishera kwa Rembesha no gitika muhotani na twina wira ni tukuhurira Simon tukwira Simon mbeca iria ehotanire tondu na ma Simon ni ehotanire githa akiarashuria na ndanahota gukorwo akiamukira thimu iyo nitugukorwo tukimuhurira kahinda gatari haraya koguo congratulations muhotani witu wa ithaa ria mbere na ithaa ria keri onawe congratulations Inoro FM ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Aikaria gakoe nginya gikoe gatito nginya gitito othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro FM ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM aikaria gathiga nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe
Bushi watu ginotana. Bushi watu ginotana. Shesheni hakuhe nao. Asante sana ihoya rushini rwa umuthe Jesu tukagukuhoya uturathime umuthe Jesu tugakuhoya utuigue umuthe turirikane umuthe utuike wa gutusherera Jesu twahoya Jesu we utwendete we tumenyaga ati hakuhi nawe gutire maithori we tumenyaga ati hakuhi nawe ni hari thayo uria wama tumenyaga ati hariwe maundu mothe ni makoragwo mari mahuthu we tumenyaga ati we ni wore hinya iguru ria maundu mothe tugakuhoya rushini rwega kirathimo kuma kuri we tondu koragwo uri mwega mahinda mari mothe na iguru ria mothe koragwo uri Ngai. Amen, amen. Mundu ucio ni murathime. Amen and amen. Tuhoya kirathimo kia Ngai. Tuhoya kirathimo kia Ngai. Tutikwenda kirathimo kia mundu kana kimwe kirathimo kia indo kana okora kungi gako gikiuma. Tukwenda kirathimo kia Ngai. Na riu thaa 11 yatigare ndagika 3 tukenda gukorwo tukiingira thiini wa kiugo gitu kia muthenya wa umuthe kia mbere our first sermon na ndugakiriganirwo tukiingira thiini wa kiugo na nwega ugishera kwa rembesha tondu aria masherete kuo ni monete wega aria masherete kwa rembesha ni monete ohotani onawe ni tukwenda share kuo nigetha ukiamukire wega uyu na wamukire ohotani uyu. Oh yes, no gushera kure kwa 525241 account inoro amount wikire shiringi 100 na ugisheraga ku kwa rembesha maisha nditukwenda kwa kiugo gitu kia muthenya wa umuthi kikire karia mbere na ithaini riri ya mbere na muthenya wa umuthi gwenda kwira muthikiriria wa Inoro FM uratuthikiriria kuria guothe ratuthikiriria uratamukira thiini na nja wa bururi witu wa Kenya ati Ngai ni akureka tuciare kirathimo gitu Ngai ni akureka tuciare kirathimo gitu
na ciugo ici ngwenda guciaria na ndiciarie thiini wa kuguririo kana Revelation 12 kumagia muhari wa mbere na nginyagia muhari wa gatano. Biblia yugaga atiriri na ndiguthoma maandiko macio no ni guthoma mangi ati ni kwari na mutumia umwe waikarite na weharagirie guciara no ria haragirie guciara ni kwari na ndamathia yakoragwo hau. Biblia yugaga ati na hindi ya mutumia ucio atituirwo kunyitwo ni ruo rwa guciara ni kwari na ndamathia yari hau nigetha mutumia ucio agiciara yoe kana kau na ekarie. No maandiko ni matwiraga ati mutumia ucio ni aciarire na kana kau gagithii gagikara kuria kwa Ngai. Ni ngwiciragia uhoro wigie andu aria makoragwo metereire irathimo citu ta ndamathia icio. Ni kwina andu makoragwo metereire o kiria Ngai atuhete nigetha makioe na makihurunje na makiharaganie. No ni nguiguaga roho wa Mwathani akinjira muthenya wa umuthi ati ithuĩ ni tuguciara na kirathimo gitu ni gigutura muoyo. Na ngeria ciugo icio ngaririkana ciugo ci thiini wa Exodus kana Thama 1 muhari wa 15 ciaragia uhoro wigie mutumia witagwo Shifra na Pua. Bandiko mugaga ati hindi ria muthamaki onire ati muthamaki wa Misiri onire ati ni kuracira no muno makiria agita mundu gwitwo Shifra na Pua na aya ni atumia aria macirithanagia akithie kimera atiriri naguo hindi ria gothe guguthi guciarwo murage twana tutu atuhira ni ngwenda hau tuthome nigetha tukiarire kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Muthamaki wa Misiri agicoka akira Shifra na Pua atiriri atumia Hibrania aria macirithanagia ati hindi iria mwathi gutithiriria atumia a Hibrania guciarari angikorwo ni kahi gaciarwo ri mugakoraga no angikorwo ni kairitu ri mutikakorage. No atumia acio aguciarithania ri ni matite Ngai matigana gwika uri muthamaki wa Misiri amathite handu ha gwika oguo ri ni marekaga twana twatuhite ture muoyo ritwa ithe witu rirogoco. Ni nguhoyaga Ngai muno makiria na ngera Ngai urotuma tutunganage na mundu gwitwo Shifira na mundu gwitwo Pua thiini wa guciara kirathimo gitu. Andu aria metigirite Ngai tondu andu aria matetigirite Ngai nio mathia magikinyangagiria andu aria angi nio makiragia andu aria angi nio moraga irathimo cia andu aria angi. No ni nguiguaga rucini rwa muthenya wa umuthi njuke tu ngumiriri muthikiri wa Inoro FM ati kirathimo gitu ni gigutura muoyo. Kirathimo gitu gitikuhurio ni kuri kirathimo giciaragwo na ruo, kirathimo gia kihiko, kirathimo kia wira, kirathimo gia karia, kirathimo kia ministry, kirathimo kia idea. Ugakora ti wina idea thaka muno makiria na ni umiciarite na njira ya ruo no shaitani hau etereire nigetha miurage. Muthenya wa umuthi rucini rwa kiroko kia muthenya wa umuthi ni ngukuhoera o ihoya rimwe tu ati Ngai areke utungane na aciarithania metigirite Ngai. Ni kwina andu monaga ona thiini wa biacara ni woka wega muno makiria ni makona to kumakira na andu acio ni mahuthagira hinya wao wa mbeca nigetha magukirie. Ngukuhoera utungane na aciarithania metigirite Ngai. Ngukuhoera utungane na aciarithania mekureka kirathimo kiu giaku gitura muoyo. Atumia ya eri ni gwatho mathitwo ni muthamaki na ni gutia Ngai muno makiria tondu muthamaki no athane no Ngai angireka ugo moko-ini mega atumaga ati ona hari urago moko-ini mao makorwo ni mamwitigirite. Atumia ya eri maandiko muga ni metigirite Ngai na koguo kana gakahi ni marekaga gature na makira muthamaki atumia ya Hibrania matihana taitu riria mathi guciara ithuĩ tukoraga already ni maciarite uguo tutimaciarithagia. Ngai witu aroreka kirathimo giaku tu uciarage mbere ya andu aria makoragwo magietereire nigetha makinine. Ngai witu aratuma ukinyanire uria nenda ukinyanire mbere ya andu aria makoragwo maigitwo hau target man makoragwo maigitwo hau nigetha moke makunine. Toguo kuguriru yakorwo igitariria ati ni kwari na ndamathia yarugamitio hau tu nigetha mutumia ucio aciara kana hindi ria nyitirwo ni ruo rwa guciara na atumia aria marathikire ni moe ruo rwa guciara uria runyitaga mutumia nayo ndamathia no ati yetereire tu onegetha mutumia ucio aciare nigetha yoe kana kau. Biblia irauga mutumia ucio akiheo mwana wa kahi uria ugatha ndurire ciothe na ruthanju rwa cuma no riri mwana ucio wake ni ahuririo agitwarwo hari Ngai. Ritwa rithe witu rirogoco kirathimo giaku kirohurio gitwarwo moko-ini ma Ngai o hari mucukani atangihota gukinyira thiini wa Kristo Jesu. Kaundu kau ureka Ngai arokoya tu na moko make areke gature thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Itoro kurathima na gwike wega na kuhe aciarithania megutuma mwana ucio waku ature muoyo thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Shihada wega riu thaa 11 cia rucini. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM.
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 34 kamuhari ka mbere nĩndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 6 mweri wena tũgagũcerera we mũikari wa Gĩthũngũri Kiambu County nĩguo tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Tũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri kũrĩa tũnyitĩtwo geni nĩ Reverend George Kahuho. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe no cemanie na memereke Inoro FM na oho tukanĩrio nyĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George Msapri. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai witũ ngatho kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Gĩthũngũri Town kiumia tarĩki 6 mweri wena. Inoro Inoro Muge mutare. Thank you. Tugagicokereria wega ta wega thaa 11 rĩu ina 2 minutes na karibu sana Jeff. Good morning to you. Good morning. Kohana atia rushini? Ndithayo muno. Okay. Kwero atia kwanyu ni kwega? Witu ni kwega gutire na uru twaga kwa wakarura. Wakarura kwa ngucia uria koronekana guikaire ri. Utikarite uru. Good morning. Morning. Yes. Okay, yes. Thank you. Ona tuma na rĩrĩ he mũhotani ũkwĩhotanĩire mũciĩ wa Racũria 10,000 na ndanamba kuoya thimũ rĩu tũgũtigĩirwo nĩ cohi na mbeyo rĩu twagĩkiugo nake no tũgũkĩmũhũrĩra twetereire gũkorwo na hotani aitũ mwena ũyũ wathererũka. Thank you. Yes. Gwitu gwĩ thayũ ti Nyandarua. Ni Nyandarua. Andũ a Nyandarua tũtirĩ ũru. No mũraugire mwero atĩ mũtigamba mũndũ ndagambagĩrwo mũramũgambĩrĩra biũ. Ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde rĩ irauga cia president no cirakinyĩte. Icio ingĩ bado. Aici ndonire methwa kiuga. Kiuga cia president arĩ gwa 2. Yes. Ruwe yangi othe rĩ bado. Nginya feidi wa kwai. Mami mwega rĩ. Ai gutirathie wega. Gutirathie futio na hadithi. No mũgũkĩa maũndũ nĩ megũkĩagĩra. Otherwise toka nĩ tondũ wa Friday na ndamenya nĩ mwĩbangĩte wega ndamũigua kĩroko. No kiu nikio tungĩenda o rũcinĩ twokĩra ũguo twaigua ũguo rĩ kiugo gĩa gũtũmĩrĩria ũguo tũgathio wega. Nĩguo. Rĩu andũ mahotane mbeca mweri ũngĩ mwerũ na by the way tamenya twatigia mĩeri 8. Mũranyita. Twatigia mĩeri 8 mwaka ũyũ ningĩ ũthire. Na ndore meroho-inĩ mũno rĩ maugaga matukũ ma mũthia rĩ mathaa nĩ makanyihio. For real nĩ mandĩko maugaga ũguo. Mathaa nĩ makanyiha. Rĩu mĩthenya nĩ kanyiha ũguo nĩ gathiaga na ihenya. Rĩu ndikiuĩ kana nĩ tũkinyĩte. Ndikiuĩ kana nĩ tũkinyĩte nĩ gwakorwo na andũ endi mbia matakaiguaga manyina egathi oragani eronuka nĩ tũrĩ tũrakinya hau. Mekuo Ngai agĩtũiguĩre tha. Mekuo sana. Anyway Shiro thiĩ na mbere
nikugeria kurora mwana uri ni tukugeria Samuel yes tuonekane agugitwariria alright sawa thank you tudimwe na tumenyera magatheti marauga alright iko bado thank you thaa 11 riu na dakika 3 asante sana Shane Jeff na mwena witũ wa rembesha maisha no tũrakigeria nigetha tukionekana umuthi ni tugwikota gukorwo tukiariria hotani itu athereruka aria magukihotanira muciĩ uyu wa athereruka kiumia giki ni tukoretwo na tafash kidogo no tigo kiuga ati muthikiriria waku tigiti waku ukoragwo kiurira aca ni tukuheaga undu ugwitwo gukwira kiugo mwena uria wa rembesha maisha tukwiraga kiugo kimwe tu ati tigiti waku niguo uhotani waku na mbeca cikoragwo cire nyingi kwa rembesha no wihotane githakia hagaria kwina ciringi 500 muthenya wa umuthi 500 cio ni hotani eri tukiaria horo wigi muthenya wa rucio turaria horo wigi milioni 3 ria wehotana na milioni 3 muthikiriria ni maundu maingi muno ni project nyingi muno ngihota kuhingia ni maundu ona no uhote kugura kiria wiriragiria no uhote gwaka nyumba iria wendaga no uhote kwambiriria na gukorwo na urimi uria wendaga maundu maingi muno ungika wina ciringi milioni 3 koguo voucher ya kiumia gikiri yo muthi ya githaa gikiri no igakorwo igitaranirio hari we kuria kwa 3 million na kuria kwa 1.5 million muthenya wa Sunday ajirogi hewa milioni 3 ri unakuya ndungi broker na tikia uru okay turi nao muci uyu ni kuri andu tu ngi block ire atiriri riu bai muikare mwena ucio ngi ya ciringi milioni 3 no wanaigua na andu manehotani na makuga matikwenda kumenyekania koguo na kubloka to nginya tiko ni physically ni kuri ningi he mundu ugira atiriri na ciugo icio ni nyonaga ni cia bata muno makiria ati ona ungikanyota ri kwi micii utakahoya mai no tungikanyota ati kwi micii utakahoya mai na koguo ngikiheo ciringi milioni 3 ndurikiri sawa wina milioni 3 ri na wi mundu oi gwibanga ri mundu uramenya ni atia arenda gwika na mbeca ciake ri wendi gwiciria ni ukuina rwimbo rwa guthina ringi rwimbo rwa thina ringi rwimbo rwa mathiri ringi ugukorwo kina o rwimbo rwa guthie na mbere na kugoca mwathani na ni wona wetikira gucira kure kwa paybill number kure kwa rembesha maisha ni 525241 account inoro amount ikira ciringi 100 thi kure mwena wa paybill number 525241 account inoro amount 100. Asante sana ukigura voucher yaku muthikiriria tugakuhoera hotani inoro Muge mutare ni na thegio deda ni wa mikugi kuma kuria kina gofu thegio tuto wa shai wa marigiti gatho githaiga rambo wa ruirie ugituma ndumiriri nguhe kuria kwa WhatsApp ya 0722200720 gatho cia mwanya murata witu wetagwo Michael Jogu wa kiviregwetani wa tuktuk wa Karatina onawe kanyi dancer rushini rwega Panuel Wainaina wa kuria Karatina University tuko pamoja sana John Njoroge wa Kifeferi onawe muraithisha guka digital wake amutwira kuria Kirinyaga Pastor Isaac Mwagi Mwaragu wa KAG tayari church molo mwathani agosho ona Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya mwathani arogosho wa Kagori kuma wa tukatida wega thank you so much kuria kwa 22989 na ni gatho ni tondu wa gwitikira gutwandikira ukara hukano gatwandikira tugaga asante sana gona mundu gwitwo Rachel Jenga kuma kuria mwena wa Iraq Baghdad arajire mitabu-ini muno makire Serafina Kenya Jua na bene ndakuna wega tawega kugani warahukite oro wega gigutuka kure mwena wa Facebook ya Inoro FM kune kuodorete nigetha ngorongirora no na utwandikire mwena ucio ririkana ndumiriri yaku ikoragwo ya bata muno makiria ni tondu tumenyaga ati twina murata twarahuka nake etikira gutwandikira ngona mundu gwitwo Judy Murithi thank you so much Samuel Mushiri ni ndakuona Dego wanya Darwa ona we ni ndakuona urajiranya matamu product butchery mwimwe tabu-ini muno makiria mundu gwitwo wa Boy Dibubu wa Boy Dibubu thank you so much Isaac Chege thank you so much Benjamin Nyavoro ni ndakuona Wajiru Bonfast ni ndakuona orodomu na mundu gwitwo Francis Murithi thank you Charles Njuguna Jojo ona we githikiro hau mwina mwaniki wa Hana ni gatho muno makiria Deacon Kanyi ona we John Jiri tukuga asante ni tondu wa kwarahuka no gacoko gaguthuka kure mwena wa Facebook ya Inoro FM ugatwandikira giwe mwero kurathi maragwika wega na atume muthenya waku ukora we muthenya mwagiriru asante sana geithi nyige tugaciamukira na gikeno na tukira na Stano Ranjo za kigira mitambo-ini na rwimbo rwake marwa mako
na we uretwo ni hinya we uthaici urarigwo guguikara atia na maundu ma guikara atia rucini rwega Ngai ni akwandikiire marwa mero na marwa ma gugucenjeria situation yaku marwa ma gugucenjeria position yaku marwa ma gukurehera kirathimo kieru muturire-ini waku kwoguo gia na hinya gia na kirigiriro wiyumiririe muthenya uyu mwega tondu Ngai ndakumbire o uguo tuhu aca agikumba ni amenyaga gitumi gia gukumba agikurehe thino ni amenyaga gitumi gia gukurehe thino kwoguo mwihoke na weterere marwa maku meru thaa 11 na ndagika 11 tu. Marwa mayada heyo ni Jesu umabaru ni shakele uwe muhore umadhobini yake ya migwara kwera uwe mutorani anogo nego kole tiga kolera lengede orage dini kwenda livoti njero kumakalivari kayole wayanaganya kinyete wako ihiga nigaragalia kwenda mwehoko uwe dagadage godil maforolini maroa makumara igadogerumeka nyodowa irokalia kene godereruku merangwere kwanageka hingo kamene iradushe kuitige gokongo yarengi werawa mudharavani ukuhotaneire nyodowa ruarunene rwakalibari irumisha kerukare uneidatetio kojake falega kuwethiere nathayo thakame ya muruwaga inoyo eralia kayoria wayanagania kinyete gwaku ihiga nigaragalia kwenda mwihoko reuwe thagathage gothil maforolini maroa makumara igadogerumeka nyodowa irokalia kene gothereruku merangwere kwanageka hingo kamene Inoro shesheni hakuwe nawe minyaka ndairathimo iria ciana kuhitia niracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku rũtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩkuthayo tiga gũtunga cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatithie kĩeha Ngai ũrĩa wayanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu dagadage gothil maforolini maroa makumara igadogerumeka nyodowa irokalia kene gothereruku merangwere kwanageka hingo kamene nimara menyerete gukwanda na kĩeha rĩu nimerute gũkwonaga na thayo yoe maregeraga kũmatiga kuone tondũ rũgano rwaku nĩ rwandĩke werũ nĩũndũ nĩ wĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba na mathiĩ na ndirũ nĩciagĩte wĩikara Ngai ũrĩa wayanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroa makumara igadogerumeka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũka mĩrangwere kwanageka hingo kamene Ngai ũrĩa wayanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroa makumara igadogerumeka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ Amen, amen, amen. Ngai ũrĩa ũrathimanaga nĩ akinyĩte gwaku nĩ agũcereire na we ndũngĩkĩrumĩka na rũcinĩ rwa ũmũthĩ he mũndũ ũngĩkorwo ahana ta Ruthu ũrĩa wakorirwo agĩkĩruta wĩra makĩruta wĩra
magĩtuĩkire gũkiuma kũrĩa magĩgĩthiĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Boaz nĩ ũkĩririkana wega mũndũ ũgwĩtwo Ruthu agĩthire kũrĩa gũkĩruta wĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ no Ngai tondũ akĩrĩ na ũndũ harĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa Ruthu na Ngai nĩ akĩmacereire na Naomi nĩũndũ wa gũkorwo Ruthu arĩ mũtumia mwega mũndũ wendete Ngai ona korwo kũrĩa agĩkiumĩte tiguo magĩtarie no nĩ agĩcagũrĩte we akamake choice yake akona kenjikare na Ngai ũyũ wa Naomi kenjikare na Ngai ũyũ wa Israeli nĩguo Ngai nĩ atuĩkire wa gũkĩmũcerera na akĩmwandĩkĩra marũa merũ na akĩmũhe mũtũrĩre mwerũ agĩgĩtuĩka wa gũkorwo rĩu ndakĩrĩ na thĩna rĩngĩ na ũyũ arogũcerera onawe tokorwo ti mĩgũnda ũkĩrutĩte ũkĩmathĩte mĩgũnda-inĩ tokorwo ũkĩrutĩte mawĩra kũndũ kũngĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrĩka kũndũ kũngĩ na kũngĩ ũkoretwo ũgĩtangĩka maũndũ-inĩ maingĩ tũgakĩrwo atĩ rĩmwe nĩ twagaga kuona marĩa Ngai araruta thaa ici no mũico wa ũhoro tũkona ũrĩa Ngai areka tondũ Ngai nĩ mwega kũrĩ arĩa othe mamwendete na arĩa mamwĩhokaga karũgano kau rĩ kau ka Ruth na Naomi he handũ ndataũkirwo wega na mũno makĩria society-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũcio tiwe werirwo athiĩ akome harĩa magũrũ-inĩ koguo nĩwe wetwarire ndirĩ ndataũkwo wega nĩnjũĩ no ndikara na mũhunjia mwega mũthenya ũmwe andaũrire wega gĩtaũ ũhoro ũcio gĩtaũ nĩgetha nduĩke wa gũtaũkwo nĩ ndeto ĩyo mũtumia ũcio nĩwe werirwo wĩthiĩre hau ũkome hau magũrũ-inĩ nganduke nyagunyie akaningĩ agĩcoka akĩmuona ndeto ihinda rĩa kinya no ngagĩtaũkwo irathimo cigĩũkaga na njĩra itiganĩte ciũkaga na Ngai ageraga na njĩra nyingĩ mũno na agĩtuĩka mwene mũgũnda ĩni na agĩtuĩka rĩu handũ ha gũkorwo arĩ we ũraruta wĩra kũu rĩ rĩu mũgũnda ũgĩtuĩka wake mũthuri agĩgĩtuĩka wake ũgĩtuĩka gwake you never know Naomi agĩtuĩka onake agũgĩteithĩkĩra o hau you see nona nĩwe wetwara Kristo arotũiguĩra tha arotũiguĩra tha nĩ maandĩko macitarĩ thĩinĩ wa maandĩko ngwĩciria o mũndũ he kavasi athomaga akaigua gaka ndinakarĩkie wega no hĩndĩ roho mũtheru oka rĩ nĩ tũhotaga gũtaũkwo nĩnjũĩ ihinda na mathaa nĩ ma Ngai na no ndĩtaũkĩrwo na tondũ ndĩna hunjia ingĩ mũno marathikire mũthenya wa ũmũthĩ ta Reverend Naomi Joel rĩ na Bishop Hosea Wahatũ rĩ na Reverend John Pastor John Blessed wa CFF ya kũrĩa mwena wa Ũmwonja rĩ nĩnjũĩ no marĩnjikaria thĩ wega mandaũrire hau wega na nĩ agĩtuĩkire cũcũ ũmwe wa Mesaya atĩ rũgendo-inĩ rũu ruothe rĩ nĩ atuĩkire cũcũ wa kĩrĩa wa Jesũ ĩni nĩ cũcũ na ngwĩre kaũndũ kangĩ nĩ ũmwe wa cũcũ nona Daudi mũtumia ũyũ ahikirie ũyũ arerorera agĩthamba nĩwe waciarire King Solomon ngikara ũguo wone mathabu macio rĩ no ũriguo mũtumia wa Daudi hasa rĩ tondũ githĩ ndarĩ na mũtumia maũndũ macio tigana namo tigana namo rũcinĩ mũno tuge atĩ raia andũ arĩa othe athingu atĩ maũndũ no marĩagĩrĩra ni na Ngai aceragĩra mũndũ na njĩra o ĩrĩa kwenda gũcera nayo no agũcerere na njĩra itiganĩte no agũcerere nginya na njĩra ĩno ya Rembesha Maisha acere gwaku kũgerera Rembesha Maisha agũcenjerie finances ciaku agũcenjerie mũhuko waku mbeca ũkorwo wĩna cio mathiri ũhote kũrĩha school fees ũhote kũrĩha Easter ũhote gũkũngũĩra na family yaku o wega ũhote gũtugaria matarĩ society-inĩ ririkana kũrĩa kwa Rembesha Maisha igana rĩu wĩnarĩo Ngai no arĩhũthĩre nĩgetha ũtuĩke mũhotani ũtuĩke millionaire ũmũthĩ kwĩna 500,000 kwĩna 500,000 rũciũ kwĩna 3 million mũthenya wa kiumia kwĩna milioni 1.5 mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ koguo mũthikĩrĩria nĩ ũkũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha Ngai akĩgere njĩra ĩno angĩkorwo nĩyo onete kwagĩrĩire rĩ atuĩke wa kũgerera njĩra ĩyo akũmũrĩkĩire ũkĩonaga ũtheri
Nĩ ũrathi kuu na njĩra hana atĩa nĩ kũingĩra kũrĩa kwa paybill ya 525241 525241 account Inoro amount ĩkĩra ciringi 100 5241 account Inoro amount ĩkĩra ciringi 100 just 100 bob igũtũmũta mũhotani wa ciringi 10,000 ciringi 500 gũkĩringana na harĩa mbeca ciaku Ngai agũkiuga hau niho ũkũhotanĩra 525241 account Inoro amount 100. Asante sana na we uragera kuria kwa 22989 asante sana turi hamwe murata witu ogwitwo gitawar magogo na gasheri turi hamwe nawe Solomon Kimani wanyina wa Addition tuko pamoja sana onaye murata witu urakiuga wetagwa munyinya mwai Martin Njoroge we mwena wa Isili goko Nairobi ukagaithia your dad your mom geithika muno wa mathina wa Njororoko kuria Shakaleri rushini rwega kuma kuria gakweka dara Felix Kiarie itwageithika present sana mudogo wetu wa Kafaru wa Kafaru thank you so much Boni nitwageithika muthenya wa kirathimo kuri we murata witu Steve Kago we Cairo Ben wa Nyahururu Ben wa Eldoret Reverend Chaplain Jage geithika we Eldoret rushini rwa kirathimo kuri we wa Kagori we watuka rushini rwega kuri we murata witu gwitu Rehab Nyawira we kuria county ya Nyeri nitwageithika rushini rwa umothe Jimmy Maguta kana fudi wa stima ugakiuga ikaria mwena wa kuria wetagwo Mwea mageithike ona Karo Kamau ageithike nitwona rushini rwega ithe wa Maiko ona we wikina gofu ni uratwamukira wega mitambo ni miega vio na mmebarikiwa sana rushini rwa umothe Friday jega weekend ya kirathimo kurwe muthikiriria weekend ya mbere mweri wa kana irotwika weekend jega hariwe haria hothe uri ona we ja wa bururi salimika sana gatha muno makirine ndo gwitikira gutwandikira na gutwariria thikure muno wa Inoro FM live jamani na mundu gwitwo Githiji Njuguna urajira kuma kure muno wa Kitengela for the way present muno makiria Hari Shege ukajira saseni wa Rembo tuko tuned sana thank you so much Salimia Shiro na wakarura geithika muno makiria gugane gatho retojega ukauga Inoro tu hamwe muno makiria mundu gwitwo Tito wa Shai wa Marigiti ukajira guko Marigiti tu hamwe muno makiria githwe koine wa Kamashari ukajira Mpeke Tony Lamu County mko ndani ya mtambo gwa asante shukran sana Blessed MC Gashuhe Blessed MC Gashuhe no wito ni huyo tuko nake goko Royal Media Services alright na tukiumaha ntugusemania nake akuwa good morning na niajira kahua tukiumaha no ginyadiki muthingate arige good morning tu mitabu-ini muno makiria Esther Karanja kuga windani kabisa na tukuga ni gatho ni tondu wa gwitikira gutwandikira inyuothe muratwandikira kuhitukira kure mutabu wa Facebook wa live may God bless you and do you well. Thank you. Na ndukariganirwo muthikiririe ikirekariri ritu ria keri thereruka Intercessory Friday goko Inoro FM ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Ni gito wa karura wanyu tu. Atugitwaranaga o wega, atukiguraga vouchers shito o wega, na tukigagira mushushio wa rembesha o wega, no turagithie na mbere na kuhoera muthikiriria o uria wothe utaraigua wega tondu amenya kurara matatu thikiriria na miri ni koretwe kimahatiriria turaririkana Jehova amaririkane na njira ya mwanya muno amacerere aria me mathibitari-ini mari micii-ini Ngai arotwika wa kumaririkana ona we ugukorwo gitravel weekend ino ugukorwo kiumagara weekend ino Ngai arotwika wa gukuhetha cia rugendo kiumagara Ngai umagare nawe na kumenyerere akugitire na ugigicokereria ugagicoka urio na Ngai akumenyereire na akugitire. Nturamenya weekend ni koragwo na maundu maingi mega especially mweri wa kana tukona mohiki maingi muno ni tugukorwo na maruracio ni tukona horo wige ndu gucerera aciari tukona ho get togethers na very nice Ngai arotwika wa gutuhe kwendana na gutuhe kuiguana na gutuhe kuiguanira tha nigetha tukorwo tugikara na thayo na tukorwo tugikara twendanite. Karibu sana murata wi haha witagwo Wambui Mwangi na rwimbo maundu matwagirire na maundu magitwagiragira muthikiriria kana maundu makiagiraga ni tukwenda gukuririkania wona cihanda wega thaa 11:30 ni tugucera kuria kanitha-ini wa CFF mwena wa Kahawa West tunyitanire na Reverend David Mwangi agituhe kiugo na njira nguhi.
shesheni hakuhe nawe. Asante sana Wambui Mwangi, maundu matwagirire na maundu magakorwo magikara wega na magithie wega tondu Jesu hari giti-ini. Thaa 11:08 ni goko Inoro FM mushini wotu ginota na shesheni hakuhi nawe thereruka Intercessory Friday gatho cia mwanya ugithie na mbere na gukinyitanira na ithu na kuma thaa ici ni tugukorwo tukinyitanira na mutungatiri David Mwangi nigetha agikorwo agituhe kiugo na njira nguhi ndagika 10 nigetha tugigitiriha thereruka kiumia giki ni tukuririkana gucokia gatho na kwira Ngai ni thengio ni gukorwo ari kiambiriria na gukorwo ari kirikiro muthenya wa umuthi tukiuga kuma Monday nginya Friday thaa 10 rushini nginya thinacara cia rushini ni gugithererũka na kuigwa kiugo na makiria gukorwo tugicokeria Ngai witu gatho na kugoca ritwa riake amen amen amen. Tukigwa kiugo ni wega tungiririkana uhoro wigie gucera kuria kwarembesha. Yes, urashira kwarembesha maisha na jirehana tia muthikiriri wa Inoro FM ta imagine wina ciringi 100 o ciringi 100 ugithiuria kanyama uthiuria kagwa uthiuria kamaembe ithire ciringi 100 no cigutu muhotani wa ciringi milioni 3 no igutu muhotani wa ciringi 500 no igutu muhotani wa ciringi 10,000 agikorwo ni ugwitikira gucionjorithia no cionjorithie wega uthikure mwena wa M-Pesa lipa na M-Pesa ucoke wikire paybill ni 525241 account wikire Inoro amount wikire ciringi 100 ciru.
Ni thank you so much muthikiriria rumirira otogwa akorwo gitaririo wega ni wakarura reke tukwire wewe muhotani na maundu maku ni magutwika magukorwo makiagira muno makiria uhoro-ini wigie besha ni shikagira smile. Good morning. Hello good morning. Ni kwega gutire na uru. Shalom mwathani agoshwo. Mwathani akogita kumia muno shiro. Mutikiria hau wega na wakarura no ndiramuthikiria muratwarithia horo. Na ijugo kumwana waka hawe storiega Jesu ni mwathani. Amen. Ni atuikarika no turatungatira Ngai. Muno mbere tugithiruruka micio turada kweria tutirigita gucemania last week tucemania. Asa kwari na wakiri maundu maya ma gugithiururuka. Maundu acio ndari guthiururuka riu ni ndiarikirie na kwina irathimo nyingi Ngai iratumire cionekane kuri andu. Tukirio haria kahawe wahetukaribaro hau uguo niho tukoragwo niho tuthomagira. Na niturakibosha Ngai. Amen. Yes. Ni murahotire gucera kundu kuingi micii mingi andu aingi micii mingi muno ndirahotire gutonya no muno ndirakenda gwitonya nigetha ngione aciriki aria tukoragwo na uria maikaraga nigetha tugie na ministry tagwo Ministry of Mercy. Okay. Nigetha twambiririe na Jerusalem tucoke tugitonya na kuu kungi. Na Ngai akiri mwega. Amen. Karibu sana muthikiriria witu. Ni araguthikiriria ni arakuigua. Thengi muno. Nĩngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria na wa Inoro rũcinĩ na ndĩmũgwetere njĩtagwo Reverend Mwangi koragwo Kahawe tũtagwo ndagweta na nĩ tondũ ũguo no nyende tũkĩhoe nĩgetha tũkĩarie kiugo kĩnini tondũ ndagĩka tũtikorwo na ndagĩka nyingĩ haha Ciro. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũcaria gũkorwo kwa Ngai. Reke tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndacokia ngatho nĩ gũtũhe mweke Mwathani na gũtũhe mĩtambo ĩno baba nĩgetha tũhote kwaranĩria na tũhote kwaria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire wa gũteithia mũthikĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai tũgũkuhĩrĩrie mũno tũkwende. Thengiũ Mwathani ngĩtaũra kiugo gĩaku harĩ mũthikĩrĩria ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe naniĩ na wĩtĩkĩre gũkorwo na mũthikĩrĩria no nyite mĩtambo ĩno mĩega Ngai nĩgetha tũhote gũkinyĩra mũthikĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo rĩambario baba. Negi Mwathani nginya tũrĩkie korwo hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu Ciro tondũ ndagweta ndĩrenda kwaria na mũthikĩrĩria ũhoro wa gũkorwo kwa Ngai kana gũcaria gũkorwo kwa Ngai. Tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũno Mwathani gwĩta tũmũcarie na nĩkĩo ndona nĩ wega mũno kwaria kiugo gĩkĩ nĩgetha at least mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ahote gũteithĩka na tũhote kũmenya hitho iria Ngai akoragwo ahithĩte imwe rĩngĩ na rĩngĩ itikoragwo rĩngĩ andũ magĩkĩmenya no nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩ andĩkĩte kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai tũmũcarie na twamũcaria nĩ akuonekana. In fact tũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Jeremia 29 harĩa mũhari wa 13 tũkamahari kamwe kaugĩte atĩ tũngĩgacaria Ngai na ngoro yothe nĩ akonekana. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte na kĩndũ gĩothe kĩrerwo gĩcario nĩ gĩkoragwo kĩhithĩte na nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ ona Ngai nĩ arĩ mũtugo ũcio wa kwĩhitha. Mũthikĩrĩria no nyende gũkwĩra atĩ nĩ wega kũmenya atĩ ũyũ Ngai twendete ũyũ Ngai augĩte nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ nĩ harĩ hĩndĩ ehithaga na ta mũndũ angĩaga kũmenya ũguo atĩ Ngai nĩ arĩ kamũtugo kau nĩgetha tũmũcarie na kũmũcaria hĩndĩ ĩyo akoragwo agĩthima ngoro citũ tũgĩe na wĩtĩkio nake. Tondũ ngĩrora ta hĩndĩ ya Jobu ageragio, Ayubu hĩndĩ ageragio, hĩndĩ Ayubu 23 au mũhari wa 8 nĩ arĩkia kauga atĩ kũrĩ hĩndĩ ekũmũcaria mwena wa ũmotho harĩa araruta wĩra, akamũcaria mwena wa ũrĩo, akamũcaria mwena kũrĩa araruta wĩra, nĩ agwetetie ũguo mũhari wa 8 no harĩa kenda atiga mũhari wa 9 kauga atĩ hĩndĩ ĩyo akoragwo akĩmenya harĩa ndĩragera nĩgetha agerie ngoro yakwa na nĩgetha ndaumĩra rĩ nyumĩre mwena ũrĩa ũngĩ huana thahabu. Ũguo gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai kwĩhitha thĩinĩ wa Jobu 23:8 na 9 ehithaga nĩgetha arore ngoro citũ na tũcoke tũgerio tumĩre mwena ũrĩa ũngĩ tũhuana thahabu. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka thahabu ya Ngai, Ngai nĩ akwĩhithagĩra hĩndĩ ĩmwe na tũngĩaga kũmenya ũguo nĩ tũgũkua ngoro na tukate tamaa. Na koguo no nyende gũkwĩra mũthikĩrĩria
nĩ wega kũroga maandĩko ta maya tũkagĩa na ũũgĩ tũkamenya atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa twendete mũno ũrĩa twendete mũno na ũrĩa twĩciragia meciria mega na mathayũ na ũrĩa uga kĩrĩkĩro gitũ nĩgakorwo gĩ kĩega nĩ arĩ kamũtugo ga kwĩhitha na rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo harĩa arĩ no we ndĩramwona no we nĩarakuona na no ũkorwo ũthiĩte harĩa hena presence ya Ngai mũthikĩria twatũthia rĩngĩ kanitha wakorwo kwĩna wega maingĩ mũno no ũngĩaga kũmenya ũndũ ta ũyũ no wage kuona Ngai ũyũ nĩ ũũgĩ wa igũrũ mũno wa kĩroho tũbatiĩ kũmenya mũthikĩria atĩ Ngai nĩehithaga hĩndĩ ĩmwe rĩu no nyende kuga atĩrĩrĩ sorry no nyende gũkwĩra mũthikĩrĩria kwĩ hĩndĩ he maũndũ meyumĩragia nĩguo ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩyo Ngai ehithĩte hĩndĩ ĩyo mwanadamu akoretwo araihĩrĩirie Ngai nĩ harĩ maũndũ meyumĩragia mũtũrĩre-inĩ na nĩ maneyumĩria hĩndĩ ya mbere kũrĩa mekagĩra mĩthingi ya Bible especially ta Aisiraeli na ũhoro ũcio ũkĩrekondwo ũgĩkĩrwo Bible-inĩ mũthikĩrĩria nĩgetha tũmenye atĩ ona ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa managerera andũ arĩa mekagĩra mĩthingi ya Bible ona ithuĩ no tũgerere na tũngĩaga kũgĩa na ũmenyo mũthikĩrĩria ndĩrakwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrĩkoraga handũ caitani nĩaragũtega ũgakora nĩ wakua ngoro ona nĩ ũgũtiga Ngai no ũthiĩ na gũcaria Ngai ingĩ tondũ nĩ kwanathiĩ ũndũ ta ũcio no nyende tũthome karũgano ke haha thĩinĩ wa ibuku rĩa nogo ndikani gũkĩrĩkia tondũ taimu ĩkĩrĩ o nini thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokeri wĩtagwo Second Chronicle no ndeithirio nĩ Shiro nĩ ndarigano na Gĩkũyũ ũrĩa rĩtagwo Second Chronicle rĩtaga atĩa Shiro maũndũ ma matukũ ma tene na maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ wa kerĩ 15 wa Karuga nĩ athomaga gathika ena Bible hau agĩthomera na ihenya no ngoro nĩngũgeria gũtaũra na ihenya 15 tũthome mũhari wa mbere nginya gatandatũ 15 nĩho ndĩkumagia mũhari wa mbere kwa mbere tuthiĩ ũguo nginya ithathatũ yoke rĩu ndaũre tũrĩkie maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ roho wa Ngai ũgĩikũrũkĩra Azaria mũrũ wa Obedi nĩguo nake akiumagara gũtungata mũthamaki Asa nĩguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria Asa ona andũ othe a Juda nĩguo na Benjamini mwathani nĩegũtũrania mwathani nĩegũtũrania hamwe na inyuĩ mahinda mothe mwamũcaria nĩ mũrĩ muonaga ona mwamũtungatĩra nake nĩarĩ nake ndarĩ mũtiganagĩria noguo mũhari wa gatatũ kauga atĩrĩrĩ kwa ihinda iraya Isiraeli matũraga matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma ningĩ matiarĩ na thĩnjĩri Ngai akũmaruta maũndũ ona matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo thiĩ na mbere mũhari wa kana no rĩrĩa mokĩrĩirwo nĩ mathĩna rĩ magĩcokerera mwathani Ngai wa Isiraeli nao mamũcaria nake akĩmeyonithia amen reke tondũ tũkinyie hau Akaruga thengiũ mũno tondũ wa gũthomera na Bible cia ikũni ciakiumire nyingĩ no ĩrĩa original yugĩte atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa gatatũ yugĩte akora Asa na agĩkora Benjamin na Juda othe ĩkiuga atĩ Jehova arĩikaraga yagĩkwaga nĩguo rauga Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake na mũngĩmũrongoria hĩndĩ ĩyo mũikarĩte hamwe nake mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩ muonaga no mũngĩtigana nake rĩ onake nĩekũmũtiga ũguo kũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩikara harĩa Ngai arĩ age kũmũcaria Ngai nĩehithaga na akaga kuonekana na wĩ handũ hakuhĩ na Ngai Ngai arĩ hamwe nawe wĩ bũrũri wĩ na Ngai Ngai nĩatwendete mũno no andũ mangĩaga kũmũrongoria mũtugo wa Ngai nĩ kwĩhitha nĩguo tũrona maandĩko macio mothe ndaragweta na twathoma mũthikĩrĩria Ngai nĩehithaga no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ehitha rĩ mũhari wa gatatũ harĩ kaũndũ wauga atĩrĩ reke ndĩthomere wa Karuga ĩrauga atĩ kwĩ hĩndĩ ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma ũguo nĩ kuonania marĩ na Ngai ingĩ mũndũ angĩatũrongoria Ngai athiaga gũcaria Ngai ingĩ nĩguo koguo mũthikĩrĩria nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ thaa citũ ndĩrona ta ithiĩte ndĩrona ndagĩka nini tigarĩte nĩ wega gũtua ma gũcaria Ngai na tondũ Ngai nĩehithaga kũringana na Jobu ndagweta
nĩ hendaga rĩngĩ mũndũ atue matua ma gũcaria Ngai nĩkĩo tũrĩ mũtũthiaga kũhoya ũgakora mũndũ athire ngurunga ũgakora mũndũ nĩarutire indo ciake tondũ andũ kaingĩ reke ngwĩre hĩndĩ waruta indo ciaku cia kũhakĩra Ngai kana cia magongona Ngai nĩonekaga nĩ tũrona andũ ta Cornelius nĩ tũrona andũ ta Sulaimani ũrĩa mekaga nĩgetha Ngai ahote kũmonekera mũthikĩria no ni nawe rĩngĩ tũremagwo nĩ gũcaria Ngai no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ he bata mũno kũrongoria Ngai hĩndĩ ĩyo gĩtũgũthiĩ na mbere nĩngwenda gũtũthiĩ na mbere na topic ĩno Ciro na Wakarura nĩ tondũ nĩ njega mũno tondũ thaa citũ rĩngĩ nĩ nini nĩgetha tuone atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ngai arĩ na ithuĩ rĩ ũgĩthoma ũkĩenda tu mweri wa gatano Aisiraeli marĩ thĩna mũno gũtirĩ mũndũ wonaga thayũ akiumagara na agĩcoka ũguo mũthikĩria ũngĩrora mũno nĩ ũkuona atĩ mathĩna maingĩ tũrathĩnĩka rĩ Ngai ndarĩ kũnene hamwe na ithuĩ rĩngĩ nĩ kũgerio tũragerio wona tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ igeranio cio nĩ Wakarura mũtũrĩre nĩ ũrĩ igeranio na nĩ wega mũthikĩria ũmenye atĩ igeranio cia mũtũrĩre no nginya ciũke no Ngai atũgeragia ti gũtũmena atũgeragia nĩgetha one kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ citũ mũthikĩria nĩ kwenda kamuhari gatano kaiga atĩrĩrĩ maandĩko ma Ciro na maya nĩ njũĩ nĩ mega namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ nĩ tamaka no rĩrĩ andũ othe matũraga bũrũri ũyũ rĩ nĩ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyamaria Nĩ Wakarura na Ciro irĩtio tũrere ũgũkora andũ nĩ manegenire nĩ mokanĩrĩire hĩndĩ yothe ũngĩona andũ matarĩ na thayũ mũndũ aranegenera ũcio ũngĩ mũthuri na mũtumia jirani nĩ maranegenera hau honanagia he kĩndũ andũ magĩte nĩ Wakarura na Ciro ũngĩkona hĩndĩ yothe ambĩrĩria mbara kũnuguna he thĩna wĩ handũ nĩ Ngai ũraihĩrĩirie mũtungatĩri nĩ ũkũrĩte hanini ngenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe nĩ twanyitana Ciro rĩu nĩ tũrakũigua mũtungatĩri hau hena network nĩ ũrarengeka hello nĩ rora biũ ndiũĩ nĩkĩ network ũmũthĩ no kĩrĩ o haha Kahawa West nĩguo ndĩrarigwo no rĩu wakana nĩ ũramũigua hello nĩ ũranjigua nĩ tũrakũigua mũtungatĩri thank you mũno god nĩ ora biũ mũtungatĩri reke rĩrĩ twakinyia ha Wakarura ũrĩa gwĩka nĩ gũtũririkania harĩa twagĩthoma nĩgetha hau nĩho tũgagĩthiĩ naho na mbere tondũ ona nĩ ndamĩrenga tondũ tũtirahota gũkorwo tũgĩkĩiguana wega mũtungatĩri tũgũthomaga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 kuma gĩkamuhari ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano na tũkoragia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũrĩa andũ matigĩte Ngai makaga kũmũcaria makarongoria Ngai nyeni na nĩ njũĩ ndeto nĩ agatũrĩkĩria Ngai agĩkamũhe kanya kangĩ kiumia gĩũkĩte na tugakĩra Ngai witũ agatũhe ihinda rĩngĩ nĩgetha kiugo gĩkĩ tũkahota gũkorwo tũgĩkĩigua na nĩ njũĩ nĩ gĩgatuĩka gĩa gũtũrathima na makĩria gũtũhĩgia na nĩ kiugo ndaigua kĩna cama mũno atĩ andũ matigĩte Ngai makaga kũmũcaria nake Ngai rĩ kumbe angĩaga gũcaria ndonekaga na angĩtua gũcaria nonekaga nĩ kũrĩ andũ moigaga Ngai nĩ angirĩire na nĩo matamũcaragia nĩo matamwaragĩria wagaga kũnjarĩria nĩkĩ kiugo kĩu nĩ kĩega mũno nĩ njũĩ Ngai nĩ akamũhe kahinda kangĩ nĩkĩo na mũndũ akĩaga kwarĩria Ngai ũngĩkĩarĩria ũũ ta ũgĩkorirwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ ũrakĩarĩria kana hihi ũgakĩona ta wĩtũrĩtie andũ makiraga ũguo nĩ ũndũ wa frustration tini wahoire Ngai ũkĩaga gweterera tondũ rĩmwe Ngai nĩ akwĩraga ca agakwĩreterera kana koguo kũrĩ andũ mahoire Ngai akĩmera ca na akĩmera eterera na andũ acio rĩmwe na rĩmwe nĩ makiraga makarakarĩra Ngai no nyende mũndũ amenye atĩrĩrĩ atĩ weno Ngai no atũre atarĩ na ithuĩ no ithuĩ tũtingĩtũra tũtarĩ na Ngai nĩma nĩ ũhoro wa maigana kwa igana
na tugakiuga amen amen. Thengio muno rucini ruru ni undu wa muthikiriria witu uria koretwo na ithuĩ kuma muthenya wa thereruka Monday na riu ari thereruka Intercessory Friday. Thinacera yatigario ndagika 13 na no ndagika 13 tu nigetha tukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro rucini ruru nigetha team Hagaria makorwo makiingira wega na muthenya wa umuthi team Hagaria kuma thinacera cia rucini nginyagia thaa 4 cia rucini mena ciringi mirioni 1 ni gukorwo ikigayanio haria hotani aigana hotani eri na umuthi ni magukorwo magikiaria muno uhoro wigie icera riri ria mutongoria wa bururi ria Mount Kenya. Magukorwo mena nginya ageni magukorwo na Peter Mushendu ani magukorwo na Dr. Peter Mbae. Ni koguo tigirira no anyitanira na timu ino na muthikiriria witu ni gukorwo gitaukirwo makiria na ugitaririo muno makiria horo wigi icera riri. Ni twagaithika kuria gwa 2298 ni twagaithika kuria gwa Facebook Inoro FM. Andu mathite na bena gutumira ndumiriri nguhi ire marakorwo makigomea mitambo-ini muno makiria ni mararathimo muno makiria ire tukamera ntumendete ngona mundu gutwa MC Chapo akiuga mitambo-ini muno makiria Jaba wa makutano nake ni ndamuona arajiro nake ni arahukire ngona mundu gutwa Miga Steve ni arahukire ngona mundu ugwitwo Samithua kirima wa Thugunu ithegio muno makiria mwaniki wa Hana onawe nguga shukran sana. Gideon wanyu ikio nawe ndona ni warahuka ni ngatho muno makiria. Serafina Kenya juguga asanteni sana ni tondu wa gwitikira kwarahuka utwandikira message iwa mwaro mwika maundu mamagigani na murathime. Amen. Thank you so much ona murata we haho gwitwo Maina wa Magoro kuma kuria Mwiki. Thank you murata witu we haha witagwo Chaplain Maina Jage kuma Eldoret agagitwira pole ni undu wa network rimwe ni guthiaga uguo Jaba wa makutano ngai agwike wega. Ona murata witu gwitwo Roja Wanyama we kuria Karatina ni twagaithika mukera wa kihoto kuma Kabathi muthenya mwega theuri wa engineer na familia kusalimikeni sana. Ndugagikiriganirwo ni tukwamukira thimu yaku twamukira thimu igere ithatu kuria kwa 0722200720 na kuria kwa 0735989989 ugutwira atia rucini. Good morning Inoro. Etira turiega muno wa Johi ene wakigogo ide ya ndageithika muno ndera mura bakio ni muri waka ngarari hau kirenyaga na Maina wa Magoro ale Mwiki na ngogire wa generation bana cha mugena weekend je wakigogo Rebecca. Thank you to Rembeshe kabisa. Kuria ciringi igana rimwe ri nikuo cenjagirio maundu nikuo maundu maku mathakaragira nikuo maundu maku matwikaga makwagira mwena-ini wigie bia mwena-ini wigie M-Pesa ugakorwo wina besha makiria weekend ri bia cikoragwo ci nyingi besha ni nyingi muno 525241 account Inoro amount ikira ciringi igana rimwe tukigira weekend wigire wina kanyamo muhuko waku. Ashiro Margaret Shege, thank you so much. Na Ashiro arakiuria ni Second Chronicles 15 verse K. Tubika muharika mbere 1 2 3 4 and 5 wakigwa Ashiro Margaret. Ni good morning good morning Shiro Musakarura. Good morning. Barodhi wa thayo munyere wa Mbarira wa Kabatin Center na Kuru County jahura Maina Magoro ali Mwiki MC Ebeneza Kinyozi wa Kabatin Center ekina my sister wetagwo nyina wa mugo wa gatonya kanyamba line magia mudanya mwega. Asante. Thank you. Nitwakena. Na nitwashokia gatho kuri mundu gwitwo Alex wa Irasho wa Gitegera agitugeithia na agitwendithiria weekend njega. Gukumanyagi we nyakiambi Elbago na santi sana muikari wa Gemwa muikari wa Ting'ang'a geithika muthoi wa Inaina kuma Kiambu geithika Anthony Murioki wa Gathigia we Karati na Edward Gashoba we kuria dona gwiciria wa kuria mwena wa Nyandarua County tondu ni uragikiuga wa Karura mwagithomaga nake former schoolmate Edward niguoya namba yaku nigetha ngurie 1 2 3 very muruto mugi muruto wendete ni arutuo menyekana ni waikoragwa we listine ya noise makers Edward Gashoba wona namba rekete na what is my number nori ko ure ngwiciria ndakinyire form 2
Oh ni we Edward Gacoba ndimuye no akwa kani primary ni tondu na primary ri ndathomire okirathi kimutu ndathomire class 8 ndomite na ikuru kicoka na ikuru koguo na ndathoma form 1 na form 2 ri ningi wacoka na ikuru no ruto ndakeragia githwairi ri ndakire ngumuta ndegwa ndui yes by the way ni matu no akorwa ajui ni akogeithia muno ndageithika muno ni na twageithio ni Gamau Biroi, thank you so much. Geithia your mom Pastor Gatifo wa Gitao, thank you. Mugristi original wa Korea Subukia MC Chapo wa Kagumo Kirenyaga, asante sana. Ona Jimmy Maguta geithika muno muno ni twakigeithio ginya ni murata wi haha rauga etagwa Rose kuma Siakago na aragikiuga maundu ma Ngai makoragwo marikiriga. Aha, okay. Umithiri ngiuka ri na ni nguriganirwo gukwira ogwo ri jomani na mudrume ukuririte muno highway ni na uhoro cio wahutia ngoro yakwa muno muno makiria na umuthiri ndaiga tu tuma haha ri uri mundu agikorwo na kanya gake ga kuhoya ri tuhoere ngoro cia andu aya maragirira maundu maritu matangihota kuga ni ku imagine thaa kenda cio tuku ndiwi ni kiegwiciragia highway ni ekurigana ati undu ni ukiguire ndeciria ndugame ndo na ndarugama handi nyika ngari no yuke nguthe thutha ndikirio mwana wa muiritu na koguo tuthire ngiraga Ngai amuhe thayo ndiwi ni matu mariku ekwendaga gutua no ni njiguire kiha muno makire ndaiga no gwira tu muthikirio nake uri watuthikietwo ni twi guku kuri andu mendete Ngai muno wega tuhoyagire andu aria hi maragera maundu maritu matarahota kuyaria mundu mene iguaga ruo muno hindire atakota kwa family yake irio ungaira uri kana andu othe maragihetukira ihinda iritu inkuririkana he muthikiririo mwe wairaga gutuhurira thimu a few years back hindi ya covid na muthuri uyu arutaga wira guku Nairobi wira ugikiamba ugigika ati mahinda-ini ma covid mawira maingi ni mahutirio muno ni maaffectirwo ni undu ucio ni agicokire kuria gicagi na thina ni ati andu aria agikorire kuria gicagi kana mundu uria agikorire kuria gicagi ni mundu utara understand ni ati akurathie na mbere ni mundu utarenda ku understand maundu riu ni makiamba magicenjia twagia gukorwo tugiciria turi hamwe ni ati atugwika no indikiria agikora na kora mundu maguikara thi maranirie kana mundu maguikara thi merane kana akimuhe nginyagia gukimumiriria akora mundu gwika atia kumukumania. Aha, good. Muthuri ucio ni ahurire thimu ni guririkana muthenya umwe akirira muno. It was a very sad kiria. Koguo riria mundu ena mundu ramu understand riria mundu ena mundu reka atiri urahota kumutaukuri na andu maraiguana ri na toriria maundu mari mega andu ni maiguanage vao citwikaga ati cikoragwo cirire kwa Karura. Okay, uri andu marohithanio kiria hindi ya wega na ya wega Namaki wetu magare Kadha maifuku ya Dhafuri 44:12-13 Dhafuri 12 Dhafuri 44:12-13 kirindi giaku ukiendetie tuhu nduri umithio wonete hari thogora ucio ukiendetie utuite kimene hari aria tuhakaine nao tugatuika guthekererwo ni kunyururio ni acio matuthiururukiirie. Thank you. The 44:12-13. Asante sana patron ndu wa kiugo gya kuhinga thereruka intercessory na riu tukire na team Hagaria in the house. Good morning. Good to see you guys. Twakena kumuona. Thank you. Karibuni sana. Na ithe twakena ati nimuoka na mwatiriha. Thank you. Na ithe tugitekere kuherera hau we. Eni. Na ithe mugie githie mukigia weekend njega. Ni twakena na mukiri na ageni. Tunageni moja. Moja ni tuna mushendo na mundu gwetwo Bae. Makora na Nakuru County. Twarie ciigi icera ya president. Ndio marugire matiga bagere rwori mamurike kidogo ni baba asanteni sana tidai wega muthini tariki nya mweri wa kana na twashokia gatho umwana mahinda mega na wa Karura oro ndumwe na Wanjiro wa Fausto
na hatiri rutanga mothe ni kwega nyina ngari wi mwega. Good morning. Kwerwa atia? Salama sana. Ni wekira ge t-shirt. Ndauga ni Friday andu gutinda ndio hete kwiyo hari. Ndauga ndirekererie njohore matharaita nona muya gisuti. Wekira ke t-shirt. Na waikara ukimenyaga riu ndukihana riri ndukihana ciro niki miaka na wikangetie miaka yakwa no nayo ndingigika waguthoneka ari ari kwambia gwetha thabai hindi rora ne thabai kana mikengeria muthuri oria batuko ni ngorereri ugiuka gukoka utari shirt njonaga riguo kanage ndokana twa njukaga na kikoi ende njirigite kuona wina riri wina fulana ya gutumwo na kuruthi ngiuga woi mwana wa ithe witũ kai no twa kama tuko no marakurai ona nginya wĩra na Kenya ona nginya wĩra kĩrĩa ona nginya wĩra super glue ĩno ĩtagwo ĩno hare yakwa nĩ ya thimũ ũrenda kuoha thimũ mũnene kana yakũnyitĩrĩra ngoro nĩ ũrĩa tuangi wĩra katheta Good morning Nyandarua ri wewe no ni kuruta wera na kuhingia ciiraniro ni kuruta wera na kuhinyia muthuri ucio wako uri gwitu gikuyu ri ni njikaraga ngimwiraga ngamwira atiriri mundu wa baba kahora pole andu aya itu mendaga gutwarwo mos matigendaga kureherwo githina no no riu endewe ketuge maundu ni mangai gakunia ho atiriri witagwo teti na rere makugeire ngemiri no macoka magoka na magatuika ati ni megukugira mbu na ngugeciria muthenya wa ira kumera icara ria president ria mbere ri ira ngugeciria no gutura kiiguire gukiri na andu marakiugire tutikwaririo no na tutikuigua na ngugeciria riu haria makiriri mundu kionjo Feithi na mundu gwitwa Icung'wa ni marakiiguire etagwo ground uria rauga andu aitu matiekenete na kwanja marauga mundu wothe waingatire wa munyoro agire na gukorwo akiona thina muingi muno uguo niguo maraikara makiugaga na no wega ni reke tukiuge Ngai mbere maundu mothe tugikorwo twi hamwe nake ni tondu riri tutiri undu ungi tungika na tukiririkania andu aitu ati bururi akorwo ndukwenda guthie mucemanio wa William ri tiga guthie kugiriria tiga guthie kugiririo na hanini tondu wathi kugiriria ni mukuhingicana na andu ariku na andu acio reke tuthomerwo mohoro no ciegie ambunge kugiririo wa maua guthama nicio citongoretie ohoro wigie ateti kana ateti gukorwo makiingiria ruhonge rwa mbiraro ruhonge rwa borithi thiini wa uteti ni horo tukwariria mathaini macio mangi no tukurora horo wa atumia gutuika mutumia ni egutigira muthuri wake twana tukaheo thumu nginake akoragirwo kana gake mutumia agakorwo ragitwo muiritu ngi agakorwo ragitwo agaikio itangi-ini thukuru ngwiciria riu riboti nayo ni raurire yauma muthenya wa ira ni raugire ithuĩ riu wakwa iri twana kona mbara cia njuragano gwata irahutia wendo ni ciongererekete tugiuka ri maya kiri maingi na ni Friday gender based violence ni nyingi muno no reke tobe tuthomerwo mohoro na njira nguhe ni muhe wa maina tuthi na mbere Inoro Roshine Roshine rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo riu ngumenyithie mamwe ma mohoro maria marikuo guku mucii wa Utugi na Otana Inoro FM ithaa-ini riri ria thinacara family imwe itura-ini ria Kiamunyi kuria icigirira-ini cia mucii wa Naikuru iraire na kieha na kigiriko thutha wa ciana ciao igiri cia mahatha kuheo thumu na ithe wao nyina wa ciana icio Lilian Ayetha oigite umwe wa ciana icio ni arakuire na kiongi aratangikirwo thibitari-ini nene ya mucii wa Naikuru ohoro makirira iga ithe wa ciana icio nake ni arageririe kwiuraga na njira ya kunywa thumu no ndirahonokio na araguthukio thibitari-ini oroyo kuria aratangikirwo na maya magethie na mbere nake mutumia ungi kuma
itura-ini ria Salga ni akinyitio igoti-ini ria kuria mwena wa Moro agicukirwo mahitia ma kuraga mwana wake gwiciarira na njira ya kumuhe thumu. Mwandiki Robert wa Maina niwe uratumenyithia uhoro uyu wa kieha. Yesterday niliamka tu kawaida zangu, watoto wangu mapacha nikawa prepare, nikaenda kazi, wakubwa wakaenda shule. Nilipokuwa kwa kazi nikaanza kupaki chakula yenye nafaa nipeleke, nikasikia ndani yangu nakosa amani. Nikiriro kiariria na yeta ari nyumba-ini ya kuigamiri ya thibitari munene wa Naikuru thutha wa kwirorera mwiri wa murio wa miaka 3 no ri uraheirwo thumu ni ithe marituhitwo iritwa mahatha kuria kahi kamwe hamwe na ithe uria niwe mwikwirwo munene maramukira urigitani thibitari-ini uyu munene wa Naikuru. Kidogo kidogo watoto wangu wametoka shule, wawili, msichana na kijana. Msichana anakuja, mam, kuja kwa nyumba, Haron na Ezra, they are crying. Tunajaribu kuwabeba, wanalia, tukiwaweka chini wanalia. Gicajama giki gikikite riri nake mutumia umwe kuma itura ria Salga kinyirio igoti-ini ria Moro thutha wake kuhe mwana wa muthenya umwe thumu muthenya wa ira. Akashika mtoto amelikuwa anaangalia tu hivi, ako tu sawa, na akaniambia nataka usikoroke uchi, lete namba yako nikuwekee pesa uende mnunue soda lita 3 mkate ile kubwa, yani si kushikanisha. Mimi si nikachukua kikapu yangu kufika tutuka hivi, natuma pesa, naona simu inalia. Hadi mama harakisha ukucha, huyu mtoto anatapika. Vile nilifika ewa yenye ilikucha si ile yenye niliacha kwa hii nyumba. Kuringana na nyina wa mwana ucio uria ni muruto wa kirathi gia form 2 augite ahirirwo nda ni mundurume ukoretwo akimurihira mbeca cia bithi kugerera kuri mutumia uria uraheire mwana wake thumu indi thutha wa kuoha nda akirutirwo mikana kuria augite kuragwo kwa mwana wake rirari igeria ria kuhithania wira wigie giko kiria agerirwo ni mundurume ucio. Msichana akasema, mam, kuna kitu mtoto ananuka, na kitu ikaniambia na sweta. Huyu mtoto sasa amekuwa na sweta, vile nimemwacha alikuwa na sweta, sasa yeye hana sweta. Na sweta iko wapi? Hata mimi sijui. Kumbe amechukua sweta, vile alipea huyu mtoto dawa, mtoto alitapika na sweta ameikalia, ameweka hapa, ameikalia hivi. Na msichana wangu akaruka kutoka huko akakucha, alikuwa hapa, akamwambia uko na carrier bag, na hiyo carrier bag kuna kitu umepea mtoto yenye inanuka. Mwambie amuka utupee carrier bag yenye iko kwa hii kitanda, ni nini iko. Sasa vile aliamuka tu hivi, kumbe amekalia sweta ya mtoto na hiyo dawa yenye amepea mtoto. Nigiko kirahanikire muthenya wa ira na kuria maabitha borithi aria maretikire mbu ino marakorire mwikwirwo uyu na dawa iria araheire mwana ucio wa ngenge na kumuraga riu family igitanya mutumia uyu hamwe na mundurume ucio na uria ni muhuri biacara wi gatũ ni megutacokerio makinya wona uthuthuria warika. Mimi nikaamuka nikamwambia carrier bag yenye umebeba hii inanuka, hii harufu, nataka carrier bag. Tukaanza kuhanganiana na yeye, akasema nyinyi labda mlikuwa na mpango yenu. Sema kweli alimpata na hizo vitu hapo hivyo, alikuwa amezikalia hapo hivyo, na hiyo sweta yenye alitolea mtoto alikuwa pia ameificha tu hapo hivyo, Mario dawa ilikuwa handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na tugetigana na uhoro ucio wa kieha tumuriki ungi kuma kuria mwena wa Limuru kuria bunge ya bururi icakaite na family imwe itura-ini ria Limuru na iria iriga kurwo ni andu 7 thutha wa gukwira mutino-ini moru wa barabara kwa ya bunge iratwarire macakaya kuri family iyo na iria atungirwo na igutha riu thutha wa ngari iria makuite kuguthana na rori barabara-ini ya kuma kuria Mai Mahiu kuingira mwena wa Naivasha. Uteithio kuri family iyo uria umite nginyagia kuri mutongoria wa bururi ukite thutha wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM kwanirira murigo uria ugumeire family iyo neria irariirie kuhurukia endo ao muthenya wa keri ga kiumia giukite. Ni riboti iria tukwamukira wega kuma kuri mwandiki Charles Gikuga wa Kariuki mohoro-ini maitu maria mararumirira ona ciehanda thaa imwe. Tuthie nja bururi riu na igoti ria gigatiba kuria bururi-ini wa Korea ya muhuro nirekindirite itua ria kuhagura mutongoria wa bururi ucio Yoon Suk-yeol. Yoon akoretwo aikitio nja thutha wa bunge ya bururi ucio kumuhagura mweri-ini wa Dithemba ya mwaka muthiru na ni kurumirira itua riake ria kugathika watho wa kibiraru riria riang'urikirie muingi na gucungirira mirurungano minene na macungiriro agikinya gukorwo agiikio nja. Na kuringana na gatiba ya bururi ucio wa South Korea
Riu ni gugutabanio ithurano cia hinahi ihinda-ini ria thikũ 60 ciukite niguo kugie na mutongoria mweru. Ni ndagika 6 ciahituka thutha wa thinacara rucini. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega turakurehera wona ciarikia kwihanda thaa 1. Uyu ni mucii wa utugi na Otana, Inoro FM, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mũhu. Inoro urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Uhamuiria tubangite maundu reke turorerwo kana turorero ria maundu maikarite kuria kana guku bururi-ini witu wa Kenya. Twina kindu gigwitwo urathi witu wa riera. Riu muthe ni gutanyitwo ni gukorwo na mbura nene matura ma Westlands, Roysambu, Dagoretti North, Orodo na South, Lang'ata, Kibera, Embakasi South mutanyite gukorwo gukigia mbura. No kure Embakasi East mugaru na Embakasi we South ni megukorwo gutari na mbura Orodo na matura ma Kasarani. Aikaria na Ikuru, good morning. Kuu kwanyu gutigokorwo na mbura ni tondu riu kuria Rongai mwena wa Subukia, Ikaria, Moro, Njoro na Ikuru tauni na Kuresoi umuthe gutironeka ta gukorwo gukigia na mbura. No matura ma Girigiri na Naivasha ni maratanywo gukorwo makigia na mbura no ti nene. Kuria gukorwo na mbura ndito ni kuria mwena wa Meru, Embu, Kirinyaga na Murang'a. Koguo we murimi we muhuri wa biashara we urathie thabari wibange kuringana na uria riera ria kwanyu rihana. Good morning. Good morning. Reke twambe tunyitanire nawe muthikiriria rucini rwa umuthi haria hothe ungikorwo ri tukwire uguo niguo gugutinda. Good morning again. Rĩerĩkana yure Inoro FM turio mbere. Tukwenda gukunyita ugeni muthikiriria na tugikunyitaga ugeni tukwire maundu ni maingi maria mari guku. Na Friday gukinya twendaga gukorwo ithuothe twi page-ini imwe, twendaga gukorwo ithuothe tugithie na mbere na tukiambiriria muthenya wa umuthi. Maundu ni maingi, ni mwisho wa mweri, andu mari na besha, andu ni marebanga, ciana ni hingite, uguo maundu ti maingi muno marabatara gukorwo makirorwo. Undu uria twinaguo muthikiriria rucini no gukwira tukomba kurora iria ciri kiugo-ini kia muthenya wa umuthi, twarora tucoke tuthi na mbere. No mbere da muthikiriria no twende ukurio tonga waku kahora na ukukuria na njira ĩrĩa tugaga ya kahora. Kuri andu aingi muno makuragio tonga wao mdogo na no gitukiende ukorwo wi mundu ucio urakurio tonga waku. Ta imagine kuri mundu ukuragio tonga wake kuma ciringi 10,000 ugathie uguo nginya ugakinya ciringi 1,000,000 ukoria akuragia atia. Ekwambia na ciringi 10,000 abatie nginya ciringi 20,000, 50,000, 100,000, 1,500 aricoka akinyie milioni. Guthondeka ciringi 500,000 ri ni andu anini muno maheagwo ciringi icio 500,000 na ni wona nio makoragwo makiruta magoti maria maingi. No tukwire ati twina ndumiriri njega kuma kuria kwa Rembesha Maisha. Ungenda gwibanga muthikiriria oya thimu yaku, ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241, account name ni kiugo Inoro na amount ni ciringi 100. Muthenya wa iri ni twaheanire besha na twaheire andu wa 0722. Muthenya wa ira twaheire mundu wa 0725. Ona muthenya wa muthi ni tugukorwo twina mundu ungi na ni tugucoka tucananie na mundu wi haha nigetha tukorwo tukimunegereria besha. Ni ndumiriri njega, ingira kwa M-Pesa paybill number 525241. Reke tuthome Thaburi 46
na muhari wa gatatu. Wa mbere na nginya ithatu. Wa mbere guthoma kuma wa mbere. Yes. Okay. All right. Yes. Ngai niwe murahiro witu. Ninge hinya uria twangagira. Akoragwo ena uteithio muno wa hingo ya menyamaro. Tondu ucio tutingitigira ona thi ingigaruruka na ithuri ituike ni iraguka ikiguaga kana ikigwaga o thiini wa iria. Ona mae mario mangikorwo ni mararuruma o makihunguranaga nacio irima ikainaina ni nditi yamo. Bas. Ndokere ringi. Okay. Ate Ngai niwe murahiro witu. Ona tutirabatara undu ungi. Ningi niwe hinya uria twangagira. Akoragwo ena uteithio muno wa hingo ya menyamaro. Right. Tondu ucio tutingitigira ona thi ingigaruruka. Ona ndugakirie hau ni uguo. Ati tutingitigira ona thi ingigaruruka. Ni tondu we niwe rirahiro ritu na niwe garucini ruo muthe mundu kuiguite oritwo ni hinya akaigua ngoro yake ta yakinya muthia akaigua toritwo ni mwihoko akaigua tatangithie na mbere akaigua hihi ta mwihoko wake ru uthirite aroarahuka rucini eikire mwihoko ringi ni tondu Ngai witu no ugutuhe hinya no ugutuma tutwikane na no ugutunyita guko no ugutuma tutwikanie kiriti na rucini ruo muthe arokugenera arogutuga arogwika wega na arogerera njira o yothe angigera ni tondu ndahoyaga rutha ona ndatindaga akigia we okaga o kuria angigerera na no huthire mundu o wothe nginya atigire kirathimo giaku no wakionera kungikorwo wina mathina maingi maria maragutindika magagutindikiriria handu ukarigwo kaguthiaga atia wanahoya ihoya kuri Ngai ukamwira riu ni haria ndigaritie o kamuoyo kanini wanakorwo wi handu haceke muno wahogukira nyoka fi agakwira kotangira njirite irana ni ngira kunengerete nyuma nacio mbeca icio urahoya no riu ndire nacio ukarigwo ugwikatia ugakorwo ucingimanirwo ugakorwo wina nduma nene no ukarigwo ukurora ku ithuĩ twina nyoks wakata ni turakwirira ati utuite gwika kaundu kana ni kabiashara kana ni guthondeka nyumba yaku utuite gwika kaundu ga guteithia andu aku ta riu ciana ni hingite thukuru ni irenda gutwarwo holiday no hote gukorwo gicitwara holiday ungikorwo wina kindu muhuko na turaugire twambagie na mbeca cia muhuko 10,000 50 na ciringi 100 no kuoya thimu yaku uthie kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 na kuma hau mbeca-ini no gathaka na wigiriki no ririkane ciothi ni ici kana giciothi ici ndukanetikire gukwire meciria thaka na wigiriki njitikire ne BCLB license number 199 ikarawe sheba muthikiriria giki kana ici ni ciaku mbeca reke iguteithiririe reke twarie riu horo wigie my investment wina ciringi 500 ugiciga handu ni uria mukagira ciringi 50,000 icio ni ciganite na gukorwo hana ta mundu wakite nyumba wina ciringi milioni 1 ni uria mukagira ciringi 100 interest wina ciringi milioni 1.5 ni uria mukagira 150 wina ciringi milioni 3 ni uria mukagira ciringi 300 ni mbeca njega icio muthikiriria no gakorwo na mbeca ciaku principal itigarite na njira njega nikio tukwenda gukuririkania ati umuthi turenda ucenjerio muturire waku muthenya waku wagirire Friday yaku yagire weekend yambiririe wega na nikio turakunengereria mbeca kuma kuria kware mbeca maisha na bari 5241 ede mugutha guikaire atia mugutha ni kwega mugutha no turagitanya ati iyo cito no iguthi na mbere na gukura gwi thayo ni uhandite tondu ni njui ukiri muhandi njorua ira ri ndakwenda twarirwo date no kuma ndatiga icera riaku no makwa maikarite o no uragutwarire we orera kai atirere urakenda nyanire haha maundu private ugukiugaga akorwo nuramenya horo tirakenda ugikwira na ndiraki drop wa home niguo ndakwira atiriri akorwo ndukuheana rugano uria rwagiriire ri tiganaga na ng'ano icio ukeigira kurituhirwo acha ndirari nie ndi muri utha makira ko ndratwaretwo na guku Thika Road okay muthuri waku ni oyo horo cio ni mumenyithitie ati arandwarire moko-ini aneana kwi muthuri anje ati mutumia uyu ni nie nguthiete gukenia na riu ri tondu ni mukenu arende ri na ndiroe njama ni romantic o murai na njama njama ndakiri uru njama ndari uru riu ri njama ni mundu mwega
we na makorobia mare orarumire aratoka arauga atirire nyoni aito thuri gathuri karia gaku wagurite atiuga gagure no reke ngire ngai ma na nimo ngikarana na mundu maheni ri ati ni ohana na shikie kenda biza mapla Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Turakurehera Airtel Smart Bundles, njira njega ya kũhũra thimũ ro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhu. Inoro reke riu twambe tucokererie mwena uyu rucini rwa umuthi nigetha twambe twibange uria tugukorwo tugiikara wega rucini na twendaga guikara wega undu uria ugututeithia na nikio turenda kwamba kuingira kwa andu megwitwo Pepsi na Pepsi ni makoretwo makuruboetie wega undu uria wina bata muthikiriria ni ati o rucini tari umuthi ari Friday andu mendaga guikara makenete hihi ona ugikenaga ri urakena atia ni uraikara ugikiongagirira mwaki ni uraikara ukiongagirira gikeno na nikio turakwira kuria gwa Pepsi makoragwo makuruboetie na njira njega na nokio tungienda rucini rwa umuthi wikare wega no hote gukorwo ugicanjamuka uhote gukorwo kiona Friday iri njega na nikio tukwenda gukunengereria kindu gigwitwo mwago wa Pepsi kana ma birthdays kana okira giothe ugikorwo wina kio wina Pepsi we murubuye na njira njega noguo niguo kwagiriire muthikiriria mundu agaikaraga maundu make marubuitio na njira njega nikio tungienda gugutwara moja kwa moja kuria gwa Pepsi nigetha hote gukorwo gikara wega no nigwenda tuthie kwa andu megwitwo Shay Free IENT tumenye na oria maikaire rucine turakwira riu ni kuri na mwihoko we ukoretwo ugithinio ni mirimu ya matu maitho mumero oro ndumwe na maniuru nio twetaga ENT riu the Sri Jain Youth League manyitanire na ithue Inoro FM ni turakwira we na gitumi gia gukunguya ni tondu ni uguthurimwo ni arigitani we mweri uyu turi na ndukuriha ona kitathikiriria muthenya wa rucio ari muthenya wa Jumamothi magakorwo kuria Michuki Technical Training Institute na Kagema High School Murang'a County naguo oke ari muthenya ucio wa tariki 6 ni magakorwo Dandora Primary School ni guku Nairobi tariki 7 nginya 12 niguo magakorwo thukuru-ini wa Chania Girls High School Thika ni hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magakorwo magiteithio gutari na marihi ni ugekinyia urigitwo ni marigitari mega tukuma bururi-ini wa India na ni rungu rwa the SHA Free INENT camp irugamirirwo ni Sri Jain Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni ugoka urigitwo hatari marihi no kirigitagwo hatari marihi muthikiriria no twende gukuririkania rucini rwa umuthi uria maundu megukorwo maikaire ngwenda gugutwara moja kwa moja nginya kwa andu metagwo Green Life na Green Life makoretwo makuruboetie wega na njira imwe njega na ni horu ndahiuka moja kwa moja we murimi wa bebe Green Life mena dawa egwitwo Governor 580 SE Governor 580 SE iri magira bebe cihanditwo itheri riria cina ukuru wa wiki 2 kana wiki 3 Governor ithatagia ria mithemba yothe gutigira bebe ciaku citiracindanira irio uguo igakuhe magetha maria magiriire Governor 580 SE ithimagwo githimi kia mililita 250 kuri lita 20 cia mai ndugetikire bebe irio ni kigunyo kana ngoga fall armyworms ni undu Green Life mena dawa ya kuraga kigunyo giki hamwe na matumbi makio dawa egwitwo Benzoron 110 ME Benzoron 110 ME ihuhagirwo bebe-ini maita meri riria cina wiki 3 na riria cina uraihu wa maru
Benzoron ithimagwo githimi gia 2.5 ml kinya 5 ml kuri mita kana kuri lita 20. Tukania Benzoron na foliar ya mathangu egwitwo Lavender Toto iria ithimagwo 20 ml hari lita 20 ya mai. Hura mililita 3 cia Integra riria ukuhura niguo kunyitirira dawa. Benzoron 110 ME ne tukanagio na Lavender na Integra hari bobo emwe. No hure thimo kuri ataramu a Green Life hari muthuri witagwo Kamau na yake ni 0742 51 2369 kana 0742 51 2107. Murimi wa bebe ndukaninwo kana ndukaninirwo bebe ciaku ni ngoga na nikio ndirakuririkania horo wigie Benzoron 110 ME. We nawe murimi wa bebe wenda gukorwo kininaria kaimana wina Governor 580 SE kuma kuria kwa Green Life noguo niguo tungenda hote gukorwo giikara na Kenyoka Fine tucokia kwa andu megwitwo Pepsi atwira uria maundu maikarite mwena ucio. Riu muthe ni Friday ni twicemania na arata ni tugia na giikaro ndahota gutwarwo ningi muthe ngurirwo nguku na riu ria ngurirwo nguku muthe riu ningi ni ngucoka riu ngetie kindu gegwitwo thota no raugire to thota mundu athia owe uria arenda ni tondu ta riu no ukorwo ugituika ati we ni ugwitia thota uria witagwo wa Mirinda na Mirinda haria ukweteria etia na wetia na maritwa uthiture nginya wita umwire ndirenda iria itagwo ya kindu gegwitwo pineapple no umwire urenda green apple no umwire urenda fruity no umwire urenda lemon no musture nginya orange wethio witie na ni tondu hindi ya gukunguia reke itukunguia twi hamwe na tukunguia tukimenyaga na kenyuo kiria tukunywa ni kia Mirinda kuma kuria gwa Pepsi we nayo gugikorwo wi mundu wibangite no tuthiete wega muthikiriria wa Inoro FM ni tukwenda gukorwo tugibanga maundu na no twende uririkane ati kuria gwa Citizen Duka ni makuruboetie kiumia giki marakuhe discount kuria wagura mutu wa ngano ungigura mucere ungicoka ugure maguta ma kuruga na shukari ni urahonokia nginya ciringi 500 memwe kuria gwa Quickmart Supermarket hinya *487*5# thiini wa kindu gitagwo Easter package urihe ucoke wamukire indo ciaku noguo niguo guikarite wena wina gathiri urafatara kuriha ku boost biashara yaku na kana kugura thimu ingi njega makiria kuria ungionera mbeca ciaku cia gukinyirira mabataro maku ma kimbeca no gwa Shabiki JetX kwina imajika cia mbeca iria iraguteithiriria gwikira na no kuingira kuria gwa shabiki.com uthake JetX ororiu amukwina ciringi 50,000 cia kwihotanira o muthenya kuria athaki 10 a mbere o wiki ndereba wagatege uria ukoragwo na the highest multiplier ni uri koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 ingira gwa shabiki.com uthake JetX ujio moshe Thaburi 34 muhari wa mbere nayo ekauga nindirigathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kumukumia gatire hindi gatari mukumagia nikio Inoro FM Jumapili ino ya tariki 3 ithuĩ nĩ tugacera muikari wa githunguria tunyitite ogeni ni kuria Kiambu County nigetha tukagoce tucokerie Ngai ngatho twi hamwe ni tondu wa utugi wake tugakorwo kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri kuria tunyititwo ugeni ni Reverend George Kahuho igongona riri rikambiriria thaa 4 cia rucini ni ugoka tuigua ndumiriri ya Ngai twi hamwe na oho ucemania na amemerekia wendete kuma guku mucii wa utugi na utana ni tukaheo mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Mark George Musapiri giuke tunyitanire hamwe tugoce na tucokerie Ngai ngatho ni Jumapili ino kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenywa Memorial Church Githunguri Town. Murimi wa mboco Green Life mena dawa ya kurimira mboco citahanditwo na kindu kingi egwitwo Pentagran Top 240 EC. Pentagran Top irimagira mboco ciina mathangu meri nginya matatu gutigirira ria riothe ni ria huka. Pentagran igathimwo na 50 ml maini marita 20. Oho niguo kurwa na ume thrips tugunyo na tutambi turia tungi turia tugumagira mimera tawaru nyanya gitunguru kabici mboco ona matunda. Green Life ni makureheire Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ithimagwo githimi gia 2.5 grams kuri lita 20 cia mai. Tukania Billionaire 500 WP na fori ya mathangu egwitwo Lavender Toto iria ithimagwo 20 ml hari lita 20 ya mai. Ikrathi 3 ml cia Integra ria kuhura niguo kunyitirira dawa.
Billionaire 500 WP nä tukanagio na Lavender Toto na Integra harä bobo ĩmwe. Aranĩria na ataramu a Green Life makũhe ndeto ici makĩria. Kamau nĩwe 0742 51 2369 0742 51 21 07. Ũguo nĩguo gũikaire mũthikĩrĩria weciria horo wĩgiĩ kũrĩmĩra mboco Bentagram Top 240 EC, weciria kũrũa na kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi thrips, tũgunyũ na tũtambi, carania na Billionaire 500 WP kuma kũrĩa kwa Green Life. Reke tũcoke moja kwa moja tũthiĩ mwena ũyũ wa andũ megwĩtwo patapata.com. Gũkũ gwa taingĩra gũkũ nĩ gwa Sabiki Gathuri JetX. Okay. Ina mbere. .com rĩ. Gũkũ tũrakorire tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ werũ ũngĩbanga rĩ no ũhote kuotana nginya milioni 2 na nĩkĩo tũrakwĩra no kũingĩra tu gwa Sabiki.com ũthake JetX na oho ũtuĩke atĩ we nĩ ũkwĩhotanĩra nginya 50,000 andũ a 10 a mbere arĩa maratonya mũthenya ũmwe rĩ nĩ marakorwo me mbeca-inĩ na ta imagine no ũhote gũtuĩka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ kũrĩa gwa Sabiki.com ũngĩthaka JetX nĩ ũkwĩnjio mũca na kĩmanjĩka kĩa milioni 2 wĩbange ĩndũ kinyĩtie mĩaka 18 githĩ ndũrĩ na thimũ rũrenda githĩ to Sabiki.com ndũingĩre kuo wone ũgarũrũku no iria nyingĩenda gũkwĩra makĩria nĩ cia kware mbeca maisha ũmũthĩ nĩ Friday nĩ tũkwenda gũtuga mũkenya ũmwe tũmaũndũ twake tũtuĩke nĩ twahinga nĩgetha onake weekend yake athiĩ mũndũ mũkenu angĩoya thimũ yake ekũbatara o kũingĩra kwa M-Pesa pay bill number ekĩre 525241 525241 account nĩ mekĩre kiugo Inoro atũme ciringi 100 gũkũ nĩkuo tũrakwĩra atĩ we ũgũkorwo we ũmwe wa arĩa megũkorwo mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya nĩ tondũ nĩ megũkorwo mehotanĩire mbeca nĩkĩ ũrenda gwĩka ũkwamĩte kwenda gũkwamũrwo kũ ithuĩ haha tũgũkwamũre tũgũkwamũra na mbeca icio twakwĩrĩra ciringi 500 kũrĩa kware mbeca maisha nambari 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 ũgagĩkorwo wĩ handũ mbeca-inĩ M-Pesa pay bill number 525241 nĩnjĩtĩkĩrĩ nega telefone BCLB license number 199 nĩthi na cara na ndagĩka 29 wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Tere igoro no irashina muhu Inoro Mũrĩmi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf miners harĩ mĩmera mĩingĩ. Ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1 na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Tere igoro no irashina muhu Inoro nĩ thinacara na nuthu muthikĩrĩria. Reke twambe tũcoke kwa andũ megwĩtwo Pepsi na Pepsi twathiĩ kũnyo kabini ya gũtũtwara twĩre horo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Dew, ĩtagwo morning dew kuma kũrĩa gwa Pepsi. Ĩyo rĩ nĩ tayarĩria rĩu ta Friday no na rĩu ũthũkũmĩte kiumia kĩgima rĩu ũrakinya Friday thaa thita
ukambia kwanja waria ngimo kambia gucunga kambia kuigwa induri na energy na nwenda energy na hwaine no turigethie kurora bururi ra wikaire mwena uri ongi riu koguo ubataraga Mountain Dew eno ni energy ni ri booster ugatuika riu eno wa kanyuo kaigwa mwiri wa canja mukogo kiro kahota guthie na mbere na wira tukwiraga kura gwa Pepsi menda kurumbuia mundu wa gikiro giothe wi ndereba wi muruti wira wa miako ni wiguaga wa nogo rimwe kaigwa ni ukwenda mwiri waku canja murwo ndugitikire guthie nduka-ini wigurire Mountain Dew na ni ukuigua ukenete nyua na arata kenanirai na no wega tugikungũia tukaririkanaga ati Pepsi mena ithuĩ tucoke turime tuthie kure kwa ndume gwitwo Green Life ni twarikiriria niguo kugitira mimera ta waru nyanya gitunguru na hoho kumana na mirimu ya heho. Green Life ni makureheire dawa egwitwo Trinity Gold egitagira na kuhonia mirimu ya heho uguo mimera igakura ina riri. Trinity Gold thimagwo githimi gia 50 ml kuri mai marita 20 kumenya maingi megie Trinity Gold hora 0742512369 warie na Kamau kana 0742512107 warie na Ngure niguo kugitira mimera ta waru nyanya gitunguru ririkana dawa no imwe tu Trinity Gold no guo niguo gwikaire nacio ikihanda thaa imwe muthikiriria maya nimo tugukorwo tuhaririirio ni muhia wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Munene wa borithi Kanja guthingatwo atige wira ni undu wa kwaria mucemanio-ini wa kiuteti mwena wa Nyeri ciana igiri cia family ngurani gukua thutha wa kuheo thumu ni aciari ao mwena wa Naikuru na igoti ria gigatiba gukindira itua ria kuhagurwo gwa president wa South Korea Yoon Suk Yeol. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. na ndugagitikire guikara oro uguo ni tugutwaraga gwa pata ni ligi ya mubira wa maguru urehotanira nginya ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 thie gwa patapata.com thaka ligi iria gothi wigwatire mbeca hau thaka wihotanire thaka ringi muthaka uti mwagiri kuri mundu takinyitie miaka 18 ni hitukie ni BCLB license number 447 ni thaa imwe tigaritie ndagika 26 ino ni session hakwi nawe tuna ndagika oro 13 uguo nigetha turikie maria mari ngatheti-ini citu no ndu uria mwega no gukuririkania muthi ari Friday ikarawe mbeca-ini twakwira uthondeke mbeca kahora utari na inegene maundu makoro mari mega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ikoragwo iri 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 ni ukuhota gukorwo giteithika na mbeca njega ici turagwitira ciringi 500 na nitukoragwo na kindu gitagwo cia mbere kuria mbere tigukoroka ciringi 100 ririkana ni hitukine BCLB license number 199 muhia wa Maina karibu sana. Thank you very much. Dienauru ni ndakena ni kumwona rucini. Yes. Right. Kuria Nyandarua ri ndiika ni muronire uria rugari uraingihire. Ku ni kurari gutirari kwega uguo. No ni ngwiraga nyoka bia tiriri. Agikorwo we ni uraigwa mucemanio wa William nduragukenia ri tiga guthie kugiriria nawe muteti wa kinya kou ri ugathoma membahasha ugathoma mudi ya andu wona matirenda kwaririo ni weri very good ndukamarakarie ndukagerie tari kumathoria ndukumera matikadice asha reke no muingi ndungiuganiriria na muingi wauganirira na muingi ri ni uguconoka riu ri ni uguconoka muno uguo mutongoria ni athiaga karora ungithie ona taru ungithie handu wirwo atiriri muhia wa Maina geithania ndukambirie kuhunjiria andu acio mageithie tu ucoke wikare ucoke ngari-ini no riu ri anga ndiretikirio uria kwiragwo ati Sudi ni mukarabati biu no uria munene aragia riu hatikiragwo na ngari iria cikoragwo cigireirwo ikero hau
riu hau niho andikia mohoro mathiaga makarekondi tondu kirindi ni kinene niho aria akiria magithia kurekondera riu nake Sudi athiaga agaikara hau iguru agaikarira kiria kiu kirandi kurusa agathikagiriria uria kurari riu hindi ria agaicungwa marahuyukiirwo muno ri kiundu kiu ni kiramwikirire kiehana he mwene ga kioski uragurirwo indo ciothe irathira soda migate Sudi aretha gwa atumia na twana unuana anyitite etagwo atia opena ngwicira atiriri mundu ekwenda agakoragwo hana uguo ugathinda mahinda of course na okero ito ne onekire mundu gwicokera muno gwiciria ni uria maronire ona gutuika marumanite muno na ri na metho nenda-ini maraikara makirumanaga matire marahorera anyway ke tuthie ngatheti-ini page 1 ya ngatheti ya Taifa Leo na njira nguhe muno irauga atia eroria ni ujanja wa Musalia ni ukuririkana ona itininite mieri igana na kuma riria kiama giake kia ANC yatwikire ni kiavunjwo na magitonya thiini wa kuria kwa UDA na ugagitwika ati ni kuroneka riu andu ake ari othe mari nao ni matonyete kiama-ini kingi kiria kurerikana ati ni kiri na kirathimo kia mundu gwitwa bara wa minister Musalia Mudavadi riu kurorio ni akungirie wara riu ni tondu kuratwika riu na kiama giki kingi kiria kirambiriirio kana kiratonyirwo ni kiama kiria kiri nake we mwene ni aragitaukwo uhoro wigimaine na kaka we ni kega gaka gakule kwa Dodori ni ati avuruga kikao cha wazee wa kanisa waliokuwa wakimjadili mundurume umwe ni athiete na gathararia mucemanio urari kanitha kwao makora akiariririo kana akora akiariririo ni akoretwo agithumbura pastor wa kanitha ucio ugukura thondekwo giikaro kana ndundu ya kumucirira nake arakunyirwo ni dikoni umwe arokira aramaharagania araita cai uria maranyuaga na arakinyangiriria migate iria marariaga aramerire caria wira ungi wa kuruta wira wa Ngai ni muingi muno mungiruta Jombi aliyekwepa kwake siku 7 abanwa na mkewe no nyende unjire gwa kahinda ka wiki imwe ukoretwo wiko kwa bei turari na ruto kuria kirima-ini wanjira mudosi waku niwe wakuheire rutha aranyita muthuri wake aramutwara kwi munene wake aramuria Jeff titheru ni wahete muhia rutha rwa guikara wiki imwe gwatuirio ri Jeff ndekoroga mana muhia mucoke maragia thutha-ini acha muthuri oire tukuo twake agithie kwa muhiki ucio ni uramuigite wiki ino wiki imwe na ndigutinda ngitari uria ngatheti iraugai no ngatheti yo ni ndirathie wega ati marauga ati agiuka ri yonekanaga mundu uritwo ni hinya muno haya tuthie page 1 ya ngatheti ya Business Daily kurerikana ati uhoro wigie wendia wa nguo cia mitumba oro ndomwe na wishi wa mbeca cia muingi ni utumite bururi witu wa Kenya wikore hatikaine ya gukorwo ukihurwo magoti na njira nene muno ni bururi wa America. Thirikari ya Donald Trump ni murikite mabururi 180 maria matakoretwo makirumirira mawatho maria mekiritwo ni bururi ucio na makero ni maririhaga igoti riu kana igoti rutwa kwira ria 10% ci hau karatathi-ini kau ka mbere na kurerikana indo iria turakoragwo tukiendia kuria mabururi-ini ma America ni citarirwo ciringi bilioni 72 na niturirehaga kana niturikoragwo tukiriha magoti na njira nene muno ndariga thi ngatheti iyo ya Business Daily na rugano rutamburukitio wega karatathi-ini ga gatatu thiini wa ngatheti ya Business Daily hiuke kuria karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ya kana gakuria gwa rurenda rwa CBK dola iri ciringi 129 pound iri ciringi 139 na euro iri ciringi 141 uguo niguo mbeca iracenjania na tukiari horo wigie mbeca uikaraga ukaririkana ciegiire mbeca maisha na mbeca maisha ni koragwo ituteithitie na njira njega muno ni tondu twakunengereria ciringi 100 ni igukuhatura handu twakunengereria ciringi 500 ni igukuhatura handu na nikio tungienda we muthikiriria we mbia ici uikare nacio ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria ni ukuinuka na mbeca ngatheti ya Standard yandikite People's Wrath githeti gwirauga na People's Wrath ni kuga ni matuko ya kana marakara ma muingi karatathi gaka ka mbere ka ngatheti ino ya The Standard
nĩ ũgũkora cia mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa mũthenya wa ira ũrĩa maratũngirwo na inegene kũrĩa mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto. Ngathĩti ĩno yugĩte mũndũ gwĩtwo Icũng'wa na Faith Wairimu wa Gĩtaũ mũmbunge mũtumia nĩ marakorirwo makiugĩrĩrio na njĩra nene mũno mũthenya wa ira, kaũndũ karĩa kareyonania atĩ kũrĩ na atongoria mwe thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya maikarĩire mahinda marathiĩ oro ũguo magĩtirũkaga. Ici nĩ ũgũikora itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana, na haha karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũgũkora mbica ya mũndũ gwĩtwo Ruto akĩaria na ya Icũng'wa kũrĩa andũ maramugĩrĩirie na njĩra nene, nake arathiĩ na mbere kuongerera mũgambo akĩmera titani ngoragwo ngĩrwo ngire. Ũngĩona karatathi gaka ka mbere ndika nĩ mũkonire andũ aya moete moko haha igũrũ nyokabi mũngĩrora wega rĩ, mbica imwe ndũngĩhota gũtarĩria cio ciĩko iria andũ marekaga mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndathi karatathi-inĩ gaka na noho gũkora akĩgeria kwaria arũngie handũ ngari igũrũ kũrĩa marakorirwo makiugĩrĩrio na njĩra nene igũrũ rĩa mũingĩ kuonania matirakoretwo marĩ akenu. Ruto agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua ararĩ hamwe nangĩ minista wa maũndũ megiĩ mohoro na ũkinyanĩria wa kĩrĩu William Gĩtaũ kana Kabogo wa Gĩtaũ na minista ũrĩa ũngĩ wa maũndũ megiĩ ũgendi Rebecca Wamiano na minista wa gĩthomo Migos Ogamba. Ngathĩti ĩroiga to mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ na mũndũ gwĩtwo Icũng'wa maraugĩrĩirio, ona Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa kũrĩa Laikipia irathĩro nĩ arahũyũkĩirwo nĩ andũ a kũrĩa mwena wa injinia, na hĩndĩ ĩrĩa araiguire maũndũ nĩ mathũka Kĩũnjũrĩ aramerire Ngai amũrathime, ndanarie ciugo nyingĩ gũkĩra hau tiga ngeithi. No mũndũ gwĩtwo Faith wa Gĩtaũ Jeff Faith rĩrĩa aronire kĩrĩndĩ nĩ kĩarakara arerire mũtongoria atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Faith aronire nĩ gwathũkana araugire atĩrĩrĩ, I want to tell you one thing, Mr. President. Do not listen to the noise. We have one problem, the issue of insecurity, and we need more than 50 security vehicles. Arerire mũnene tiga gũthikĩrĩria inegene rĩa andũ aya. Niĩ ngũkwĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ Nyandarua nĩ thĩna wa ũgitĩri, tũhe ngari 50 nĩcio tũrabatara. Maya marahanĩka rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akorirwo agĩikio nja, na ngathĩti ĩno nĩ twandĩkĩire seneta mũndũ gwĩtwo Methu Mũhĩa ndanathiĩ, na ma MCA mararĩ gĩikaro-inĩ na mũndũ gwĩtwo seneta Methu kũu mwena ũcio wa Nyandarua. Ici nĩ ũgũikora itambũrũkĩtio hamwe na ciĩranĩro iria mũtongoria wa bũrũri areranĩire kũu nene ararĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial, na aragĩcoka arakiuga kũrĩa Nyandarua kũrĩ na ciringi mirioni 958 ciamũrĩirwo mĩhang'o ya gwaka barabara cia matũra, na ningĩ ũtambia wa thitima ũkĩheo ciringi birioni 1 na mirioni 600 cia kanja wa Kĩroco. Kĩama kĩa mawakiri LSK magĩtongorio nĩ Faith Odhiambo nĩ marenda ahoyo rekeri kana akorwo agĩtiga wĩra nĩ ũndũ wa kumĩra mũcemanio-inĩ kũrĩa mwena wa Kieni hĩndĩ ĩrĩa Ruto ambĩrĩirie icera mũthenya wa kerĩ. Kanja nĩ etirwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩkiuga ũyũ nĩ ũmwe wanyu ũrĩa tũhete wĩra thirikari-inĩ na akerwo ũkogeithanie, agĩcoka agĩkĩrũgama na akiuga mũrĩ akenu nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri gũkũ no mwende acokage rĩngĩ. Kũrakĩrĩkana mĩario ĩno ya Kanja nĩ mũigĩte handũ haceke tondũ nĩwe mũnene wa borithi kuonekana akĩaria mũcemanio-inĩ gwakĩrĩkana nĩ akĩrũkĩte watho. No mũthuri wĩtagwo Mũciri wa Nyaga Michael nĩwe mwaria wa mbũtũ ya borithi nĩ amũteteire na njĩra nene, na aroiga ona korwo nĩ araumirire mũcemanio-inĩ ũcio wĩra wake no gũkĩaragia na mũingĩ tondũ nĩguo ũrĩa ehokeirwo. Mohoro-inĩ maitũ nĩ ũkũigua ũrĩa aikari maroiga ona kũrĩ ona andũ maimirĩte gũtetera mũndũ gwĩtwo Kanja wa Kĩroco. No twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ twathio macaka-inĩ cia mũrangĩri wa Raila. Ici nĩcio cia karatathi ga kerĩ, no reke twambe twĩre mũthikĩrĩria wa Inoro kwĩna mwĩhoko nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro ndakae gũkua ngoro nĩ tondũ gweterera ti kũinaina na kũigĩrwo ti kũimwo. Kĩoe thimũ nĩ tondũ no twende gũkũhũrĩra thimũ ona wĩigue ũrĩa njamba iria igua ona atumia maraigua. Kwa M-Pesa turauga nĩ pay bill number wĩkĩre 52
5241 account name ikira kiugo Inoro tumaciringi igana rimwe na njira nguhi muno tukwaria ciegemaine gucakaywo kwa murangeri wa Raila Amolo Odinga uroikaine ta George Odwall uria kuratuika makoretwo nake kwa ihinda ria miaka na miaka riu kuratuika ati korohe mundu ngirandikite ibuku ria ruo gikeno maithori uhoro wa mathina maria mothe Raila Amolo Odinga nagerera akigeria kurehe ugaruruku thiini wa bururi wa Kenya ni mundu ugwitwo George ni acakaitwo na agatuika ati ni arataririo ta murangeri umwe wa aria mangiatuikire ni mangiakwira ithenya-ini ria andu aria marangagira na riu atongoria matiganite ni matumite ndumiriri cia macaka mambiriirio ni Raila Amolo Odinga we mwene oro undu umwe na atongoria angi bururi-ini ndakora ta riu mundu ugwitwo Deputy President Kithure Kindiki ni ataria kauga George ni ari na keheo kinene muno ni agutuika ati we ni ararutaga wira na ateti aria makoretwo nao hindi ciothe arakoragwo mundu o sharp mundu utetukanitie na ndari hindi akorirwo agite meciria kana gitaranio kuratuika ati ikohe mundu rume ungitaririo uhoro wa ugitiri wa itanga na atongoria ni mundu ugwitwo George no ni kuragituika ati riwe ati ni mundu aotanginya kunungira oru ugiuka na ni ahota kuhonokia Raila Amolo Odinga hindi ya ugwati iria igicikire haha ni cia Kalonzo gutuika ati ni ahithuritie na kauga ati riu ni mabangite kugia na muungano wake uteti nigetha makahota kuaruturura President William Ruto thiini wa ofisi mwaka wa 2027 Kalonzo araugire ati a Kenya ni mararakitwo muno na makarakara ni thirikari ya Kenya Kwanza iria tumite ati mathogora mabaterere no agatuika ati ni maraherithika muno na riu arakiugire ati muungano uyu mweru uria uretwo People's Coalition riu kuragituika ati andu makoretwo makiwaririria na agatuga ati ni matanyite ona andu angi akiuteti ni mekunyitanira nao no gagatatu ni njui ni gekumukenia no nie gagutuika ta gekundaraka ni tondu igoti ria gucokia macira riko ni riugite na rigatha mutumia umwe arihe muthuri wake muigana wa milioni 2,647 kuratuika ati jaji Ekathurima Mtoinoti na mundu ugwitwo Fred Ochieng na mundu ugwitwo Weldon Koril marathanire marauga atiriri mundu ugwitwo Beryl Awinja Sakwa arihe muthuri wake Anga Luki mwaka mamilioni ma mbeca ati ni maugite mambererie uhoro wa gutheragia maragwo wothe na thina wa nda uhoro wa thaka na mwiritumia uyu ugwitwo Beryl ni aneirwo mbeca keba kineo milioni 1,977 no biacara ni acokire kimomoka no ni mandikaniire na makaiguithania arirehaga matatu mweri no riria aremirwo ati akiambia kugona enwona ndirathondeka baita ta makatwaro igoti-ini Kairu arihe 2.2 kiria kai wendo athirire atiri undoge Law Society of Kenya ni moritie Inspector General wa borithi ahoe thijo kana ehere kana eherie wira-ini ni tondu wa gukorwo ekite uteti cia karatathi ga gatano ga gatandatu kurerikana ati ni tukuhe muingi scorecard kuria kigomano-ini kia governors uhoro cio waritio ni kanju ya governors cia karatathi ga gatandatu karatathi ga kanana kurerikana ni gukoretwo na mathina hari kuheana fertilizer president kana thiini wa thirikari ya President William Ruto ugituika fertilizer ekuo no arimi marauga gutire handu marameona icio cia karatathi ga kanana na ga kenda ni turacithomaga guko gwitu gugikirikana arimi maikare me maitho ni tondu wa gukienderio fertilizer fake ni tukwaritie icio ciegie bururi wa Kenya gukorwo tungitwo ni magoti maritu kuma kuria thirikari-ini ya Trump mbeca iria tukoragwo tugithukuma ni ciringi bilioni 72 o mwaka na kurerikana ni irikoragwo ikikirwo gicunji kana ni irikoragwo igitinio magoti ma gicunji gi 10 hari igana waigua hiukite uguo kamenya mugambo wa murimi ni gukinya urakinya na ndathie page 14 ni hoka tu ni kareka muthenya wa muthi twakora muthuri mukuhi na ndaragia miario maingi uyu ni Professor Kithure Kindiki no riu thiko ici ni agicokete kuma munene wake thutha maririe micamanio-ini arambiriria koiga atiriri ine moi ri ndakararagia Jomo na ni atwikire muthamaki agacoka koiga Kibaki nake ri aikaririo uguo thutha wa Moi ahoreire ona Moi amomena ni acokire agigituika muthamaki miaka 24 nake Uhuru ri aikara uguo ri ni atwikire president riu nani ri guikara oro uguo hau thutha yes Diguaga yes sir, yes Mr. President
na niä rä u ngwä ciria maå ndå makwa rä nä agatågä agatågä ra må thenya no hau auga atä Ruto nake nä augire kå rä Uhuru rä hau angadana tå hä namenya ndaugaga mä aka ätano ya må ico nä kå må kararia biå reke tå thiä page 1 o ngathä-inä ya Nation nä njokere cia uhoro wa rukuria LSK makiuga manene a borithi gwata kanja ahoyo rekeri nä tondå wa kwaria ũteti-inĩ cia bodyguard ya Raila Amolo Odinga gũtuĩka nĩ aratuĩka wa gũcakayo cia EACC rĩ nĩ marauga nĩ mekũnyitanĩra na nyũmba cia mohoro nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tondũ nĩ gũtuĩkĩte atĩ ithuĩ twaragia tũgacoka tũgateanĩria ici ciothe nginyagia karatathi gaka na gagatano rĩ nocio ciĩcokerete wambĩrĩrie gagatandatũ ici cia petrol station ĩrĩa ya kũrĩa Maua kũratuĩka yahingirwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũguo ti mbica cia gũthogwo ta ũrĩa Akenya maraugaga hau. Petrol station ĩno nĩ ya mũthuri wĩtagwo Andrew Kainga wa ũkũrũ wa mĩaka 66. Karatathi ka mũgwanja kũrerĩkana wa Maua nĩ arathamire kuma gwa Gachagua na arathiĩ kũrĩa kũrĩ President William Ruto araugire amũtue kanda yake ya moko nĩ makoretwo makĩaria ndeto cia kĩeha mũno mũthikĩrĩria harĩ mũkenya ũikĩtio ngono agĩkorwo akĩingĩria ndawa cia mũigana wa ciringi milioni 270 kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Mũirĩtu ũcio nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 atĩ ahetwo wĩra nĩ mũirĩtu wĩtagwo Millicent na arĩhĩtwo ciringi 100,000 na kũrerĩkana rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ either ekuohwo mĩeri 6 kana oho mĩaka 20 kũringana na mawatho ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Nĩ ndeto cia kĩeha mũno ici cia andũ aitũ gũkorwo makĩhũthĩrwo nake Koome mũcirithania mũnene aroiga nĩ macoketie birioni 68 na milioni 900 kũrĩ wonjoria wa bũrũri witũ wa Kenya harĩ macira marĩa mathikagĩrĩrio na njĩra ya andũ gwĩtĩkĩra kwaranĩria kana nĩyo ĩtagwo na njĩra mediation. Ararutire ũhoro ũyũ akĩrekereria riboti ĩno akiuga kũrĩ na macira makĩria ma 26,000 na 991 makoretwo metheirwo kĩhonia ona ihenya gũtakĩrĩ na ngucanio ta icio na nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Mombatha ũhoro wĩgiĩ kwaga oxygen kana rĩera nĩ kũracitigire arwaru 3 makuĩte thibitarĩ-inĩ. Karatathi ka mũico biũ nĩ ũhoro wĩgiĩ William gũthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ na athiĩ kĩrĩma-inĩ arauga nĩwe mũthamaki wakĩo no harĩ na nganja cio cia kĩrĩma. Andũ a bodaboda no mbia maramũkĩra magĩciĩkĩraga mũhuko ta kũrĩa gwitũ injinia maretagia ng'ori mwendo araugire maraneirwo 2 cia president icio ingĩ matiranengeretwo. Tũkinyie hau nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 7. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twe guku gitathi-ini nayo gitathi-ini iguku Nyeri na twe kwa murimi no ni murimi twanaria nake maita maingi gitumi ni tondu urimi wake wa ng'ombe ni wa kahinda karaya. Umuthi no turenda kwaraniria nake niguo tuthome kaundu kamwe kana meri tondu muthweri augaga njuguku harikosi ukoko tago kinuthia wa muthiga kuma gitathi-ini twaria kamakwa Nyeri county ndi murimi wa ng'ombe cia iria makiria miaka 20 ngicirĩithagia. Nie ni wega njuge ati andu aria mathiete makirimaga ng'ombe kibiacara moimite hanene na haria mbere twambiria kurĩithia ng'ombe twarithagia na silage tukauma guku ugathi kagura na Ikuru kagura Eldoret ukagura nginya Narok. Hindi twaguraga gwari kwegega tondu Dairy Mill ndiari goro
ta riu na tukona no turakegeria tondu nacio ona silage ndiakiri goro ta riu uria hana koguo nitwatigagirio kanyamu on tukirutaga wira ucio ta miaka 3 ithirite urithi wa ng'ombe ni thiite ukahiuha muno silage ikambata Dairy Meal ikambata iria rigakorwo ririo haria twendagia hindi iyo ritire ongerereka bei riu mundu wothe urarima ng'ombe na silage toguo twarimaga hindi iyo ya kugura riu aingi ni mahingire kana konda hingite aracoka muhuko gusupport ng'ombe riu ndonire niguo kwahana kana kwahitana muno ndonire thara wa Spanipia ngihanda na ngicoka ngiona mirio ya Super K for the fine ngihanda ikindeithia muno gutinia cost yakwa ya production murimi wothe ungenda kurima riu utari na thara wa Spanipia no utari na mirio ya Super K for the fine gutire faida ungiona na ndungihota kurima no hokorirwo ina mugunda munene ukahota gukorwo kirimira mbembe ciaku na ni ukui eke imwe ya mbembe no supportire ng'ombe imwe jau na mori no ina eke imwe ya Spanipia ni ukuiga ng'ombe 10 na ihota gukorwo gisupportwo ni thara ucio na milioni ya Super K for the fine no ina eke imwe ya Super K fine uhoro waku wa protein thiini wa mwigunda waku ni uhotanite naguo biu na riu koguo no njurie murimi kana ndimo advice echirie uhoro wa kuhanda Super K for the fine na thara wa Spanipia akone akwenda gukorwo ari thiini wa urimi wa iria Bwana Kenothia tacokera haha na haria mbere twambiria kurithia ng'ombe twarithagia na silage tukauma guku ugathi kagura na Ikuru kagura Eldoret ukagura nginya Narok hindio twaguraga gwari kwegega tondu Dairy Meal ndiari goro ta riu na tukona no turakegeria tondu nacio ona silage ndiakiri goro ta riu uria hana koguo nitwatigagirio kanyamu on tukirutaga wira ucio ta miaka 3 ithirite urithi wa ng'ombe ni thiite ukahiuha muno silage ikambata Dairy Meal ikambata iria rigakorwo ririo haria twendagia hindi iyo ritire ongerereka bei riu mundu wothe urarima ng'ombe na silage toguo twarimaga hindi iyo ya kugura riu aingi ni mahingire kana konda hingite aracoka muhuko gusupport ng'ombe riu ndonire niguo kwahana kana kwahitana muno ndonire thara wa Spanipia ngihanda na ngicoka ngiona mirio ya Super K for the fine ngihanda ikindeithia muno gutinia cost yakwa ya production murimi wothe ungenda kurima riu utari na thara wa Spanipia no utari na mirio ya Super K for the fine gutire faida ungiona na ndungihota kurima no hokorirwo ina mugunda munene ukahota gukorwo kirimira mbembe ciaku na ni ukui eke imwe ya mbembe no supportire ng'ombe imwe jau na mori no ina eke imwe ya Spanipia ni ukuiga ng'ombe 10 na ihota gukorwo gisupportwo ni thara ucio na milioni ya Super K for the fine no ina eke imwe ya Super K fine uhoro waku wa protein thiini wa mwigunda waku ni uhotanite naguo biu na riu koguo no njurie murimi kana ndimo advice echirie uhoro wa kuhanda Super K for the fine na thara wa Spanipia akone akwenda gukorwo ari thiini wa urimi wa iria ni wega kuuga kindu kiria kigoro muno thiini wa irio cia ng'ombe ni indo iria ikoragwo na protein na haha Kenothia agatwira kindu kiria kiagaga muno hari mahuti ma ng'ombe kana kiri goro muno ni protein no murio wa Super K ni murio wina protein iri goro tondu ni tuthimite tukona ungithima mahuti mayo moka 36% ungithima murio wothe hamwe na mahuti uka 26% na riu kuri gukinya hau nikiona ni no ndiratwarithia na no ndiragithondeka kindu kuma kuri iria na ni magana indo igiri tu thara wa Spanipia na mirio eno ya Super K na gacoka gakiongera ka Dairy Meal kani titwatwaheaga tene Bwana Kenothia tacokera haha kindu kiria kiagaga muno hari mahuti ma ng'ombe kana kiri goro muno ni protein no murio wa Super K ni murio wina protein iri goro tondu ni tuthimite tukona ungithima mahuti mayo moka 36% ungithima murio wothe hamwe na mahuti uka 26% na riu kuri gukinya hau nikiona ni no ndiratwarithia na no ndiragithondeka kindu kuma kuri iria na ni magana indo igiri tu thara wa Spanipia na mirio eno ya Super K na gacoka gakiongera ka Dairy Meal kani titwatwaheaga tene Bwana Kenothia riu aria na thirikari no ne ngumiuria imenye uria gwika murimi tondu indo ici cithondeka Dairy Meal ni ciagire goro muno ona imwe itironeka ona mbembe president atwirire ni agaturehera mbembe duty free cia yellow cia guteithia arithia ng'ombe tutitwaciona na riko no cioneke murimi wa iria no ateithike muno ningi ni hagwetagwo iria murimi akugurwo ciringi 50 no thogoro cio tire twawona guku no kuigwa tuigua murimi niguo ne kindu ekire muhuko abati ukora kigurwo iria riake ciringi 50 koguo makigwo horo wa ciringi 50 mekite mathabu makona niguo murimi akorwo akirithia no arirwo ciringi 50 na no njurie thirikari ikire horo cio kinyi na ndagacoke na thutha especially tondu twina mutahi wa kagwe a make sure horo cio wa iria kugurwo ciringi 50 ni wekirirwo Bwana Kenothia cokera haha thirikari no ne ngumiuria imenye uria gwika murimi tondu indo ici cithondeka Dairy Meal ni ciagire goro muno ona imwe itironeka ona mbembe president atwirire ni agaturehera mbembe duty free cia yellow cia guteithia arithia ng'ombe tutitwaciona
na riko no cioneke murimi wa iria no ateithike muno. Ningi ni hagwetagwo iria murimi akugurwo ciringi 50 no thogoro cio tire twawona guku no kuigwa tuigua murimi niguo ne kindu ekire muhuko abati ukora kigurwo iria riake ciringi 50 koguo makigwo horo wa ciringi 50 mekite mathabu makona niguo murimi akorwo akirithia no arirwo ciringi 50 na no jurie thirikari ikire horo cio kinyi na ndagacoke na thutha especially tondu twina mutahi wa Kagwe a make sure horo cio wa iria kugurwo ciringi 50 ni wekirirwo ni hau ndikuongerera no ungenda kwaranĩria na Bwana Kĩnuthia namba yake ni 0722 420434 0722 420434 ngiamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ gĩtathi-inĩ Nyĩrĩ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ. Onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kawa nĩ tũngĩrarĩhĩte wega makĩria korwo gekirwo mirimu hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na rĩu ciahandĩte thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Good morning. Inoro Oroshine. Munene wa borithi Kanja wa Kĩrosho kũhinyĩrĩria tige wĩra nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na kwaria mũcemanio-inĩ wa kĩũteti wa Mũgathe Ruto kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ cia bamĩrĩ igĩrĩ ngũrani gũkua thutha wa kũheo thumu kũrĩa mwena wa Naikuru na nja ya bũrũri igoti rĩa gĩgatiba rĩrĩ gũkindĩra kũhagũrwo gwa president wa South Korea Yoon Suk Yeol. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja wa Kĩrosho nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩrwo maitho nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na kwaria mũcemanio-inĩ wa kĩũteti kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ ũrĩa watongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto. Nĩ ciĩko iria ikomithĩtio nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK gĩkĩenda hoyo rekeri kana korwo agĩtiga wĩra, na ikinya rĩake nĩ rĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makiuga kuronania hihi mbũtũ ya borithi ya gũkorwo ĩkĩoya mũrũgamo mũgarũ na watho wa kwaga gũkorwo makĩegemera mwahuono ũrĩkũ wa kĩũteti. Ĩndĩ kũhetũkĩra kũrĩ mwaria wa borithi Kanja nĩ akoretwo agĩteanĩria ũhoro ũyũ akiuga ndarĩ na ũcuke na kwĩyumĩria gwake gũtionanirie harĩ mwahu wa ũteti aranyita mbaru. Na kũrĩa mwena wa Moro mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kĩmani ningĩ nĩ wamũteteire akiuga wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ahetwo nĩ bũrũri nĩ hamwe na gũthiĩ agĩthikagĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũroiga matũũra-inĩ. Joel Kĩmani wa Njogo na agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa borithi kũrĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira ĩkomithĩtie ndũmĩrĩri iria ikoretwo igĩtheremio ikiuga mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ambĩtie gwĩkuruhania na ũteti thutha wake kwarĩria mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto
Ruto mwena wa Nyeri. Mageithie ya IG nimukenete nikuona president itu aha na mugacokia ngatho nimukwenda acoke ringi rũhonge rũrũ rugĩte Kanja ararĩ icera-inĩ rĩake rĩa Kĩwĩra na arĩ na kĩhoto gĩa kwarĩria mũingĩ ũrĩa aratungatĩra. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK kĩũrĩtie Kanja akorwo akĩeheria wĩra, makiuga nĩ agararĩte watho wa rũhonge rwa borithi rũgiĩ gwĩkuruhania na ũteti. Onaguo mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũkĩrĩire Kanja na njĩra nene, mwena wa Moro ũkĩmũria kwaga gwĩkuruhania na ũteti. Nĩ tũramakire mũno wiki ĩno kũigua mũnene wa jeshi ona mũnene wa borithi makĩaria mĩario ĩkũhiana terageuka kana contrary na ũrĩa katiba itũ ya Kenya yugĩte. Ona thĩ iria ingĩ twanaigua kwĩna fujo tũtirĩ tuona kũndũ ona forces ciraingĩrĩra ũhoro wa siasa. Maugĩte anene a honge cia ũgitĩri mangĩthiĩ na mbere na gwĩkuruhania na ciĩko cia ũteti, mũingĩ nĩ ũkwagĩra mwĩhoko rũhonge rũu, ndeto ĩrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Rĩu nĩ ta ithuĩ ta ikari a bũrũri ũyũ na ta raia a bũrũri ũyũ no twanjie kwaga mwĩhoko na o tondũ rĩu angĩkorwo rĩu marakĩaragia ũrĩa ateti mararia rĩ nĩ gũkiuga rĩu andũ acio nĩ matuĩkĩte nĩ maingĩranĩte na ateti, nĩ matuĩkĩte andũ compromise, ũguo no tuone ta marĩkaga ũrĩa marĩragwo nĩ ateti. No maya magĩthiaga na mbere, atongoria athure nĩ mateteire Kanja makiuga arĩ na wĩyathi wa kwarĩria a Kenya gũtekũmakania harĩa arĩ. Kuria Kimani nĩ mũmbunge wa Moro. Ũhoro wa kuga atĩ ni Inspector of General Police na kuga atĩ ndagĩrĩirwo gũthiĩ gũcemania na andũ, that is discrimination tondũ wĩra wake nĩ agĩrĩirwo kũruta ta mũbuta wa borithi, to gũkara ofici-inĩ na nĩ gũthiĩ gũthikĩrĩria mawoni mao na kũmenya maũndũ marĩa maratuĩka nĩ mara-affect thĩinĩ wa society. Na koguo gũkorwo atĩ nĩ ararĩ icera ya president na gũkinya nĩ society marauga I will say this is a hypocrisy of the highest order. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na ngatho Joel ũhoro-inĩ rĩu wa kĩeha na bamĩrĩ mwe itũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kũrĩa icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru ĩraire na kĩgirĩko thutha wa ciana ciao igĩrĩ cia mahatha kũheo thumu na ithe wao. Nyina wa ciana icio Lilian Ayeta araiga ũmwe wa ciana icio nĩ arakinyire handũ aratorio nĩ thumu ũcio na arahurũka, na ũcio ũngĩ rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa mũciĩ wa Naikuru. Ũhoro makĩria ũraiga ona ithe wa ciana icio ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene nĩ arageretie kwĩyũraga na njĩra kũnyua thumu oro ũcio, no arahonokio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ oro ũcio kũrĩa onake aratangĩkĩrwo. Maya magĩthiĩ na mbere, nake mũtumia ũngĩ kuma itũra-inĩ rĩa Salga o kũu mwena wa Naikuru nĩ akinyĩtie igoti-inĩ rĩa Moro agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mwana wa mũratawe na njĩra ya kũmũhe thumu. Robert wa Maina na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Yesterday niliamka tu kawaida zangu, watoto wangu mapacha nikawa prepare, nikaenda kazi, wakubwa wakaenda shule. Nilipokuwa kwa kazi nikaanza kupaki chakula yenye nafaa nipeleke, nikasikia ndani yangu nakosa amani. Nĩ kĩrĩro kĩa Lilian Ayeta arĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru thutha wa kwĩrorera mwĩrĩ wa mũriũ wa mĩaka 3 na ũrĩa ũraheirwo thumu nĩ ithe marĩtũhĩ twĩrĩ twa mahatha kũrĩa kahĩĩ kamwe hamwe na ithe ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Naikuru. Kidogo kidogo watoto wangu wametoka shule wawili, msichana na kijana. Msichana anakuja, mam, kuja kwa nyumba, Haron na Ezra, they are crying. Tunajaribu kuwabeba, wanalia, tukiwaweka chini wanalia. Gĩcanjama gĩkĩ gĩkĩkĩte rĩrĩ nake mũtumia ũmwe kuma itũra rĩa Salga akinyĩrio igoti-inĩ rĩa Moro thutha wake kũhe mwana wa mũthenya ũmwe thumu mũthenya wa ira. Akashika mtoto amelikuwa anaangalia tu hivi, ako tu sawa. Na akaniambia nataka usikoroke uchi, lete namba yako nikuwekee pesa uende mnunue soda lita 3, mkate ile kubwa, yani si kushikanisha. Mimi nikachukua kikapu yangu, kufika tutuka hivi natuma pesa, naona simu inalia. Hadi mama harakisha ukucha, huyu mtoto anatapika. Vile nilifika ewa yenye ilikucha si ile yenye niliacha kwa hii nyumba. Kũringana na nyina wa mwana ũcio ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 augĩte ahirirwo nda nĩ mũndũrũme ũkoretwo akĩmũrĩhĩra mbeca cia bithi kũgerera kũrĩ mũtumia ũrĩa ũraheire mwana wake thumu hĩndĩ thutha wa kuoha nda, akĩrutĩrwo mĩkana kũrĩa augĩte kũragwo kwa mwana wake rĩrarĩ igeria rĩa kũhithania wĩira wĩgiĩ gĩko kĩrĩa agerirwo nĩ mũndũrũme ũcio. Msichana akasema, mam, kuna kitu
eti mtoto ananuka. Na kitu ikaniambia na sweta. Huyu mtoto sasa amekuwa na sweta vile nimemwacha, alikuwa na sweta. Sasa yeye hana sweta. Na sweta iko wapi? Hata mimi sijui. Kumbe amechukua sweta vile alipea huyu mtoto dawa. Mtoto alitapika. Na sweta ameikalia, ameweka hapa ameikalia hivi. Na msichana wangu akaruka kutoka huko akakucha alikuwa hapa. Akamwambia uko na carrier bag. Na hiyo carrier bag kuna kitu umepea mtoto yenye inanuka. Kamwambia amuka utupee carrier bag yenye iko kwa hii kitanda ni nini iko. Sasa vile aliamuka tu hivi kumbe amekalia sweta ya mtoto na hiyo dawa yenye amepea mtoto. Nigiko kirahanikire muthenya wa ira na kuria maabitha a borithi aria maretikire mbu ino marakorire mwikuiro uyu na dawa iria araheire mwana ucio wa ngenge na kumuraga riu family igitanya mutumia uyu hamwe na mundurume ucio na uria ni muhuri biacara wigatu ni megutacokirio makinya wona uthuthuria warika. Mimi nikaamuka nikamwambia carrier bag yenye umebeba hii inanuka hii harufu, nataka hii carrier bag. Tukaanza kuhanganiana na yeye, akasema nyinyi labda mlikuwa na mpango yenu. Sema kweli alimpata na hizo vitu hapo hivyo, alikuwa amezikalia hapo hivyo, na hiyo sweta yenye alitolea mtoto alikuwa pia ameificha tu hapo hivyo, Mario dawa ilikuwa handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tukiuma muciĩ wa Naikuru tuhunduke guku muciĩ munene kuria borithi mwena wa Rang'ata marathuthuria njũragano ya ũnyamu ĩrĩa ĩratungirio mũirĩtu ũrarĩ mũrutwo university-inĩ ya Multimedia. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũrĩa ũrathomaga mwaka wa mbere thukuru-inĩ ũcio ũrakorirwo wĩikĩtio itangi-inĩ rĩa maĩ rĩa thukuru ũcio, na mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩyo nĩ mwanake marathomaga na mũirĩtu ũcio. Ũtuĩria wa mbere wa borithi ũkĩonania njũragano ĩyo yaya gũkorwo ĩroimanire na ngarari cia wendo. Gĩko gĩkĩ kĩrahanĩka rĩrĩ ngero cia kunyamario na gucoka kuragwo kwa atumia na ciana cia airĩtu ikoretwo ciĩhĩrĩirie. Kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na muoroto wa gwetha kĩhonia gĩa ciĩko icio ĩgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ aratũmenyithia makĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩrĩo mũirĩtu ti Sylvia Kemunto na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere university-inĩ wa Multimedia agire na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Maitũ wao Teresa Kwamboka mũikari wa Kawangware gũkũ Nairobi akoretwo akĩgeria kũhũrĩra mwarĩ thimũ mũthĩ wa kiumia ĩndĩ mũthenya ũrĩ wothe ndaigana kuona macokio. Acũngĩrĩirio kuoha thabarĩ nginyagia thukuru-inĩ ũcio na nĩguo amenye nĩkĩĩ kĩarĩaga kĩngĩ, kũrĩa macokire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Rang'ata. Sylvia ile kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua, ampendi, huwa anamforce ataka akuwe rafiki yake. Ũthuthuria wa mbere ũgĩkuruhania mwanake mararĩ ndũgũ na Kemunto ũrĩa onake no mũrutwo wa mwaka wa mbere thukuru-inĩ ũyũ. Nikakuja majioni kitu ya 10 hapo, nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head kama pillowcase, and then after that the morning kuamkia niliamka kitu 8 hapo, nikapata huyo jamaa bado nikashatoka na alikuwa around na the suitcase was also not around. Thikũ nini thutha wa kũragwo Kemunto nĩrĩo kĩhera kĩũru kĩrambĩrĩirie kũiguĩka thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa kĩrerekeirie maabitha a ũthuthuria nginyagia matangi-inĩ ma maĩ ngoroba-inĩ igũrũ nyũmba-inĩ cia toro cia arutwo, na mwĩrĩ wa Sylvia ũrakorwo ũthinĩkĩirwo itangi-inĩ rĩmwe na rĩrĩa rĩrahingĩtwo na waya na kũigĩrĩrwo mahiga. Kũragwo kwa mũirĩtu ũyũ gũkĩambatĩria ithabu rĩa atumia arĩa makoretwo moragĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩthiru. Ithabu rĩu rĩkĩrũgamĩra andũ 97. Ciĩko ici ikĩonekana kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene kuma mwaka wa 2023 rĩrĩa ciarũgamĩire 152 nginyagia 172 mwaka mũthiru. Vijana mjitokeze pia mtuambie shida mnapitia. Kamĩtĩ ya mwanya na ĩratongorio nĩ Nancy Barasa ya gwetha kĩhonia kĩgiĩ ngero ici ĩgĩthiĩ na mbere na cikaro cia gũthikĩrĩria mawoni magetha kĩhonia gĩa gũcihukia. The president wants actionable recommendations. That's why if you listened, we are asking what is actionable. We want to put recommendations which can be acted on so that Kenyans don't feel they have been left alone. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Tũingĩre ũteti-inĩ na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto rĩramwerekeria kaunti-inĩ cia Embu na Tharaka Nithi. Ũmũthĩ arĩ nduko ya kana kĩrũmanĩrĩrio agĩtuĩkania kaunti ngũrani cia Kĩrĩma. Ruto na thiriti yake mararoka kũrĩa Embu mathaa-inĩ ma rũcinĩ kũrĩa gũkorwo akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere oro hamwe na gũthũrima iria ikoretwo irugũrĩtio nĩ thirikari yake. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ Gavana Sicily Mbarire marĩ hamwe na Minista Mwamure
Murkomen, Joyfrey Ruko, otungata wa muingi ni magomithanirie giikaro na ma MCA bunge-ini ya mwena ucio wa Embu niguo kugeria kunina nganja cia ajumbe acio kwirikana ni maraonaga ta maikitio njaheho-ini mbere ya icera riri. Mwandiki kuria mwena wa Embu Anthony Ndwiga ni aratumenyithia makiria na andiki a movoro wa mucemanio wa ithari mwena uri guratabanio thiini wa mbunge ya kaunti ya Embu. Gavana Cecily Mbarire na Godfrey Ruko maina arugamiri awandi magitikaniria kunyitanira mivango ya kuwata ugeni Rais William Ruto na musafara wake serikali yake ya uthii wa nambere kaunti ya Embu. Mbarire akiuga mucemanio uyu urai wa kuthia ngwe wa cionthe iria cio ingikuwa ikiyumiria na avokuria mwingi wa kaunti ya Embu kwiyumiria na wingi niguo kugwata ugeni Rais William Ruto. Twanyitana na MCS tukivanga nundu andeto cia guka gwa president kirauko na tungienda kuga ni twakena kwigua mibango iria ivo na ni twetikira kumukaribithia na njira nene twita timu ya leaders a Embu na kumwira karibu sana your excellency katika hii eneo la ugatuzi la Embu County. Ruko akiuga ni gitio kinene kuri mwingi wa kaunti ya Embu kuthirwa minister na kumoria kwiyumiria na wenge ni gukumukungwira gukaribisha mwena wa bururi Embu County na ninguria rothe ma Embu County tumire kwa wingi kule Runyenje tugatunga mwena wa bururi na ngemi na ndugio twakinya guko Embu town ni ngemi na ndugio itanonekana kuria kindaruma taguo kuguo nitukuga andu onthe ma Embu County umirai kwa wingi nituke itukaribisha munene wetu wa bururi twi kindu kimwe. Vandoli vama MCA Paul Mushangi wa Gatulino na Reni Masters wa Kiambere makiuria mwingi kwiyumiria kuona mirandi ya uthii wa nambere iria irakwekithundwa ni ao ya kumakinyaniria matanya mao ma mithenya. Mimi nimeungana na waheshimiwa wengine wote wa Embu County pamoja na ngavana ili tuweze kumkaribisha President kesho akuje Embu ili aweze kutuletea maendeleo ili tuweze kujenga hii county yetu. Nitwivariretie muno kukaribisha Mheshimiwa William Samoei Ruto ta president wetu wa the Republic of Kenya. Andu ara marakora magipinga muvango wa president ku visit their regions, I think they don't know what they are doing. Nitondu gutie na president wingi twinake na president niwe unyitete kigena kire kigubota gukorwa gitwarithia maendeleo na mbere kuko turauga twita andu a mbere south both all the MCAs together with our area MP nitugite mutongori wa bururi ni auke gwetu niguo afata gukorwa akithia na mbere na gutuva mivango na maendeleo mengi kuvitukirira gitiri kiwa inakio kabindare gaka vuvengi giripochera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga Inoro Rushini Muhea wa Maina totirihereja bururi na igoti ria gigatiba bururi-ini wa Korea ya muhuro ni rikindirite itua ria kuhagurwo gwa President Yoon Suk Yeol. Mutongoria ucio ekorire hatikaini Dithemba ya mwaka muthiru wa 2024 thutha wa kugathika watho wa kibiraru na gucungirira mirurungano ya uregani kuma kuri muingi. Yoon atunyukithirio mahinya make ma wathani Januari ya mwaka uyu thutha wa bunge ya bururi ucio kuhetũkia kura ya kumuhagura na kuringana na watho wa bururi ucio. Riu ni gugutabania ithurano cia hinahi ihinda-ini ria thikũ 60 iroka. Nake mutongoria ucio uria ugomeirwo ni thitango cia kurehe githagathago gia kiuteti ni rigereirwo kuhingurirwo thitango igoti-ini mweri uyu turi wa kana. Riboti yo kuma kuria muciĩ-ini wa Seoul, South Korea ituhingire mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe ya mukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa 2 ruciini. Ni muciĩ wa Utugino Otana njitagwo Muhea wa Maina. Inoro Rushini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kila safari huanza na ndoto za kufanikiwa maishani, ndoto za kufanikiwa kibiashara, ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner,
witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara, tufanikishe zaidi. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro igũrũ no irashina mũhuru. Inoro Hagari ya traffic. Haya, kurigana na uria barabara cito cikaire rucine rwa umuthi ugikorwo urenda guthie kuria Nairobi CBD umite mwena wa Ngara highway area iguru gutire na jamu, ngari iroka ithiete ugetha kuingira Tom Mboya ugenda guthie Moi Avenue. Farafara cito nĩ njega. Uririkana hĩndĩ ĩrĩa cukuru ikoragwo ihingĩtwo jamu itikoragwo kana jamu ndikoragwo ĩnene. Reke nyingire kũragwo gwĩtwo Kiambu Road, na Kiambu Road jamu yambĩrĩirie harĩa hegwĩtwo DCI iroka ithiĩte ũguo kahora ĩgathiĩ ũguo nĩ rathiĩ kuma harĩa Muthaiga Pangani gũthiĩ ũguo Murang'a Road ithiĩte ũguo nĩ iroka ĩgĩthiaga ngari ti nyingĩ mũno. Naguo mwena wa Thika Road mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana ihingĩte o rĩngĩ jamu yambagĩrĩria harĩa KCA. Ugiona kaundu kari barabara-inĩ cito no utumenyithie kwitukira 22989 mwena wa kundu gwitwo Nyayo Stadium, ngari rero mwena wa Lang'ata igoka ikanyita Uhuru Highway tikuru muno na gutuika harĩa Haile Selassie ni irarugama hanini no maabitha borithi ni marahingura barabara mwena ucio ni kuma mwena wa Nyayo Stadium kuma Mombasa Road guko gwo Bunyala, ngari roka ithiete straight kule Westlands harĩa hegwitwo Kempinski iraharuka mdogo mdogo shirorete na University Way. Agikora harĩa handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989 ikara wimenyereire no gakoragwo kirumirira mawatho ma barabara ndukanywe njohi no twarithie ngari ugikorwo wina toro ni wega weigire nigetha umenyere andu aria ukuite na aria marahuthira barabara cito. Hagari ya traffic. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi ngiri ĩmwe uregwatĩra 30 GB oro mweri ndagĩka 400 cia kwaria netiwaki-inĩ ingĩ kuhura Airtel nginya Airtel utekũrĩhĩra na rudishiwa 100% transaction fee watũma mbeca na Airtel Money hura star 544 hash oro rĩu. Stay connected, save money. Inoro we kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ nie njĩtagwo Moses Gige Kaka Musa. Kĩharo kĩnene kĩa Wanguru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtikoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ ona gũtuĩka waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ warĩkĩrĩire thutha wakĩo kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi mirioni 300. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Gavana Anne Mumbi Waigũrũ na mũmbunge wa Mwea Mere Maingĩ makoretwo magĩtia cabi cia kĩharo gĩkĩ kuma mwaka wa 2023 kũrĩ thirikari nene ĩndĩ kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ kĩahingũrwo. Kĩũria kĩnene gĩgĩtigara atĩ kĩwanja gĩkĩ gĩkahingũrĩrwo mũingĩ na aikari a Kirinyaga rĩ. Tutarudi
Ile stadium ya Wanguru iko tayari. Mimi nataka kuja kuhandover kwa county government waweze kuendesha hiyo maneno. Narekebisha tu, kuna maneno kidogo kidogo imebaki, ndio nikuje ni handover hiyo stadium. Na ile kazi ingine yote ambayo imebaki hapa, mimi nitakuja nishughulike nayo, ndio tuweze kwenda mbele. Na njorua ya ihenya rĩa mita 1,500 thĩinĩ wa arũme matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩwe Reynold Cheruiyot nĩagakorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa mahenya ma mita 800 ma kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK kaunti-inĩ ya Nakuru. Mahenya maya magatengerwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha, ona gũtuĩka Cheruiyot augĩte muoroto wake nĩ gũkayũkia midira ya dhahabu thĩinĩ wa mahenya ma kĩmabũrũri ma Tokyo, Japan. Nitakimbia 800 more to test my speed, alafu nitulie mpaka mwezi wa 5 16 niende nikimbia doa 5000. Hiyo 5000 itakuwa ngumu, but nitaenda kujaribu ndio inisaidia for endurance for other race that yenye inakuja. After doa nitakimbia Rabat, and then after Rabat nakuja Kipkini Classic, and then nipumzike kidogo, and then Oslo. Na muthia kirabu gĩa Chelsea nĩ kĩraingĩrĩire harĩ timu inya njega thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha EPL thutha wa gũtamũra kirabu gĩa Tottenham na bao 1-0 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Bao ĩno ya mũmwe ĩrabungirwo nĩ mũthaki Enzo Fernandez thutha wake gũteithĩrĩrio nĩ Cole Palmer. Rĩu Chelsea makĩnyita pointi 52 arĩ pointi 21 thutha wa Liverpool arĩa me gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno. Floated. Enzo Fernandez, the power in for 1-0 Chelsea. Perfect start to the second half. The captain on target, and the Blues ahead in the big one. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ Tufa wa mathako na Inoro FM. Inoro. Inoro. We kiburo, guko andu matiagia kamuno. Tarora nyumba tere iri haria. Iri hau rufu ina rangi uria. Iri akiri njero biu. Acha, nyumba iyo ti njero. Iyo ni rufu ya Covermax. Covermax? Covermax nĩ makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri, nyumba iyo njeru ni yao. Ni yathakara muno. Ni yako yo. Atia we, ndacagurire Covermax na ndiajonorire. Wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills.
nĩ ngatho nĩ ũnjĩkĩte wega rũmbũrũ-inĩ nĩ Phyllis Buthia. Mũndũ mwĩke wega nĩ onekanaga, mũndũ ũkoretwo arũmbũĩtio, mũndũ ũkoretwo mũnyitĩrĩre, mũndũ mũkenu, gĩthithi nĩ gĩkenaga, mũndũ ũraigua we nĩ mũrũmbũiye, maũndũ make nĩ mega. Reko tũcemanĩtie na mũndũ. Atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga nĩ wendete rwĩmbo rũrũ mũno. Ona nĩ nyonaga nĩ ũrwĩkaga challenge mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Njĩra atĩrĩrĩ kũria mũndũ arauga nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai atĩ mathaithana makwa kamarũmbũiya. Do you know what that means? Nĩ kiugo kĩna ũritũ mũno atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ atĩ gũtirĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mandigicĩirie no gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũndoreire kaũndũ karĩa ndĩnako. Ta rĩu hĩndĩ wahũrire thimũ haha ũkĩnjĩra harĩ mũndũ wa gwĩta rũcinĩ ũgĩũka wĩra na agĩkwĩra kaũndũ arenda nĩ mũtumia mũrataguo, ũreciria mũtumia ũcio gũkuona hau wathire rĩ aiguire atĩa? Ngoro yake rĩ ona ngwĩciria mũthenya ũcio nĩ atindire ona mũkenu onakorwo ena ũritũ hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo tu akuona na igua nĩ wathiĩ na nĩ wamuona wamũrorera ibata rĩu auma narĩo rũcinĩ na nĩ tondũ nĩ auma na andũ ao na nginya andũ ake na nyũmba yake na ndanamahũrĩra koguo kuria please njĩkĩra ũũ nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo ũgĩciria atĩ arĩa mehakuhĩ mũno nĩo megũgũteithia no rĩrĩa Ngai akũrorera ibata rĩaku ma no Ngai rĩ no Ngai nĩ arĩ kĩriga. Ndiũĩ kana nĩ Charles wainĩte rwĩmbo rũu Charles ũrĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ Kĩng'ori augĩte Ngai wĩ kĩriga tondũ Ngai wĩra ũrĩa maũndũ marĩa arutaga maũndũ marĩa ekaga rĩ ta rĩu korwo nĩwe mũndũ rĩ tũngĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ta rĩu tũngĩratukanĩre mũno no Ngai rĩ njiguaga cũcũ akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ wa matha maingĩ, Ngai nĩ atũhingũragĩra mĩrango, Ngai nĩ athikaga nĩwe njiguaga ũkiuga ũhoro wa Ngai nĩ atũthikagĩra marima mũno marĩa twenjagĩrwo na tũtienjagĩrwo nĩ andũ mekũraya kuria gũtirĩ mũikamba ũriuma kũrĩa ikamba-inĩ ũkĩa kwenjera irima niĩ nyoka ti tũtindaga nawe haha rĩ no niĩ ndĩkwenjera irima haha tondũ nĩ njũĩ harĩa ũgeraga nĩ njũĩ ũkaga thaa cigana niĩ mwika no ningĩhota gũgũtega nĩ ngũcenjia ithaa rĩu ndĩũkaga ithaa rĩu ũramenya ndĩũkaga ithaa rĩngĩ rĩu ũtarĩkĩmenya rĩrĩa ndĩũka kwenja marima atĩrĩrĩ na niĩ rĩ ndigũcoka gũka atĩ mathaa-inĩ macio mahigũnjũkaga rĩu o mũndũ wothe nĩoĩ atĩrĩrĩ nginyaga haha 450 rĩu nĩ ngũcenjia ũkage 327 rĩu akĩrĩ ndĩ wahe thũpi ũkanya njoke nyongongere rĩu nĩ thiaga 230 rĩu no menye no nĩ marĩhotaga kũra njoke njarie kũndũ kũngĩkomborwo nyũmba na gũkũ mũthenya ũmwe ngeigĩra na gũkũ nĩ kũrora kĩhiko-inĩ rĩ ũratutiga gũtinda ũgĩetha itũmi cia ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ gũkwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩra rĩrĩ ngũri hau nĩ kĩhiko wora ndũngĩkombora nyũmba kuria gwaku nĩ pande haina ti mbari utaenda upende utipende rĩu koguo rĩu ndĩgũkwĩra ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ gũcenjagia tactics ũgakoma Westlands ũgacenjia ũgakoma na gũkũ Kilimani kana nĩ ũgera ĩno ya Kilimani ũgacenjia ũgakoma na gũkũ Mombasa Road kana nĩ Ngong Road macũngĩrĩro nĩkũ niona maĩ maya nĩmo ndĩretigĩra kwanja marigania na makwa reke twambe tuthiĩ tũkarĩme kwa Mbota Kem nĩgetha thutha ũcio tũke tũthiĩ kũrĩ mũndũ mũhotani wĩtagwo Martha kuma kũrĩa mwena wa Othaya. Mbota Kem mararia ũhoro wĩgiĩ kũharĩrĩria mũgũnda waku ria nĩ rĩkoragwo rĩkĩrehera mũrĩmi gĩthĩna nĩ tondũ nĩ rĩkoragwo rĩkĩhũthĩra minerals iria ingĩteithia mbegũ iria waikia kũu ikũre ciĩ ta mĩmera. Reke twĩrwo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩclear mĩgũnda itũ. Rĩu ithuĩ tũrenda gũkwĩra atĩ we hĩndĩ ĩrĩa weciria ũhoro wa ũrĩmi ndũkae gũtuĩka atĩ we wambia kũreka mũgũnda waku gwata wa mbembe iria ũrĩkĩtie kũhanda na ikamera ituĩke rĩu ningĩ nĩ cianangĩka. Nĩ tũkwĩrĩte ũhoro wa ũrĩa ũngĩnina thĩna mũgũnda waku wa mbembe na Maize Pro 500SC. Maize Pro 500SC ĩno nĩ selective, nĩ cagũraga koguo tuĩkaga a kũmĩhuhĩra hĩndĩ ĩrĩa mbembe irĩkĩtie gũkũra. Rĩu rĩrĩa imerete na igatuĩka nĩ ciambia kwa raiha nĩgo tũroraga tũkonagia narĩo nĩ rĩrĩ handũ ha tũtinde tũkĩrĩmĩra twe mweri twe wiki igĩrĩ na no kũgiũrania mbembe ingĩ nĩ itemirwo tũkatukania Maize Pro 500SC tũgekĩra mililita 100 nginya 150 harĩ mbombo ya lita 20 ya maĩ. Rĩu nĩ ũkaga na ithimi itiganĩte kwĩna mililita 500 lita na lita 5 nĩonekanaga agrovet itiganĩte neninaga mĩkengeria ĩkanina ngothe kagũrũ kamwe ĩkanina wakorwo nĩ kiria rĩothe rĩrĩa rĩ ithangũ rĩarie oro ũndũ ũmwe na ithangũ rĩrĩa rĩceke. Nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ
njega nĩ tondũ ndĩkoragwo ĩkĩongerera thumu tĩri-inĩ na kwoguo ona mbembe ciaku igũkũra wega mũno. Nĩ Maize Pro 500SC kuma kũrĩa kwa Botakem. Na tũkĩaria ũhoro wa Maize Pro, mũgũnda naguo ũtarĩ kĩndũ no ria rĩtheri tũrenda kũrĩnina, tũkũrĩnina na Glyphix 410SL. Ĩno tugaga nĩ non-selective na nĩ ndawa ya kũrũa na ria mũgũnda waku wothe. Nĩ ũkwenda mũgũnda waku ũthere ecua, ũtuĩke rĩu ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩnakĩo. Rĩu gĩtĩkĩre gũthiĩ ũhũrane na ria na Glyphix 410SL. Ĩno ũbataraga milita 200 rita 20 cia maĩ, tukania mbombo-inĩ yaku na rĩu 0725 50 40 39. Mũriũkia njĩraga mũrĩmi mwarĩrie agũtarĩrie makĩria. Muthikiriria kwaria nĩ kwega na twiragwo no ũthiĩ warie na ũtuĩke mũndũ wa gũconoka nĩ tondũ airtime yaku nĩ yathira. Airtel Kenya nĩ makurũmbũĩtie na njĩra njega, makũreheire smart bundle imetosha. Ĩno ĩrakũhe GB cia gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa internet, ndagĩka cia kwaria, oro ũndũ ũmwe na SMS cia gũkorwo ũkĩingĩra kana ũkĩandĩkĩra mũndũ. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, ta rĩu wĩna ciringi 1000 no ũgũre smart bundle ya 1000, makũhe GB 30, GB 1 o mũthenya, ndagĩka 400 cia kwaria ũkĩhũra thimũ network ĩyo ĩngĩ, Airtel to Airtel minutes ũkahũthĩra 3000 na SMS nĩ 2000. Ĩyo nĩ ya shiringi 1000. Ya shiringi 1500 ni 60 GB, 2 GB o muthenya, 900 minutes kuri network o yothe, 3000 Airtel to Airtel minutes na 5000 SMS. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna bata mũthikĩrĩria, ũngĩthiĩ kũruta mbeca bengi wĩkĩra wallet-inĩ, agent cash withdrawal, ũngĩrĩha paybill o yothe, mbia icio ciothe ũgũcokerio cie transaction fees ta airtime thimũ-inĩ yaku. Gũtũma mbia kuma kwa Airtel to Airtel i free, kũgũra kũrĩa kwa buy goods nĩ free, wetereire kĩ? Hinya *544# *334#. Mũthikĩrĩria, reke tũkorwo tũgĩkũnyitĩrĩra mahinda-inĩ maya rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ngwenda rĩu moja kwa moja tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo kana tũthiĩ kwa Pastor Paul Kuria mena wa Ndaro, tũigue maũndũ marĩa matũharĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. No ũririkane atĩ ona ũgĩikaraga ona wĩkuo ũmũthĩ ũmenye twĩ nawe. Nĩ tũkũharĩrĩirie mweke wa gũkorwo kĩinũkana kĩmanjĩka kĩa ciringi ngenenge ciringi 500. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Wandaro, oi, Wandaro oi, eni oyo. Urageria kunina niwe wanjĩtie. Gũkũringana nĩ kĩ we? Mũciĩ wakwa ũraũria kĩ? Ũcio na niĩ ndiũĩ ndagũkorwo hau. Warĩ ho ngetha wa irimũ? Aca ndiarĩ ho. Na rĩu twĩnake na tũgaciara ciana rĩ, ũroka kũmũhe ũhoro wakwa mũciĩ wakwa ũthire wĩke atĩa? Ndĩramwĩra tondũ rĩrĩ, rĩu tondũ nake atuire wa kwamba matũ aiguage ndeto iria ciothe iriũka rĩ. Haya, ithe ndĩ mũndũ nĩaguo nĩ gũcunga ndeto iria ekuoya na iria kũrega. Gĩcungi ti kĩa ũndũ ũngĩ, nĩ gĩa kuoya kĩrĩa ũkwenda na kĩrĩa ũtegũte ũte. Ũngĩhingũra Paũlũ, uge ũrendaga kũigua ndeto ciothe, agũkũhe ine ingĩ gũkĩra ndeto iria ũngĩcontain. Koguo na mũkũhe itiwe wĩna thĩna. Nĩwe mũthikĩrĩria, nĩwe mũhingũrĩri. Good, nĩwe mũmũirigũrĩri. Tiga kuga kũhingũra, nĩ kũirigũra. Wairigũra, nĩwe waheria rũirigo. Niwe weheria ithigi. Waheana kanya uheo ndeto cia mũkaguo na cia mũthuriguo, no kũigua nyingĩ mũno tondũ ti andũ othe makenaga rĩrĩa mũciĩ waku wĩ handĩte. Na gũtirĩ hĩndĩ ngakorwo ndĩ mwega 100%. Ona ũngĩkĩagĩra ũtũkiau. Ya. Ini atĩa mũthuri ũyũ? Makĩamba mwathani rĩ, mamwambire nĩ kwagĩra. Koguo ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩ ũgoka kũrĩkia. Ũcio nowe mwagĩrĩru. Tiwe we ti wonge ũrĩkia. Aca. Na wanjuka nĩ wĩra ũtakoragwo naguo wa Ndaro. Atĩrĩrĩ, njuko nĩ mĩgathĩ ya itonga. Ũngĩigua gĩcukwo rĩ, ndũmenye wĩ gĩtonga gĩa itũra. Tondũ nĩ wathiĩ kwarigica maita matatũ rĩ. Rigica no rĩu. Kũrigica. Rĩu mũrata wa Gathere. Rigica. Ĩni. Wathiĩ kwarigica maita mau. Matatũ. Na ndacemania na inyuĩ mũrĩ inyuĩ rĩrĩ. Ngona mũgĩtheka. Ngeciria nĩ mũraheana cia gwakwa. Kana niĩ ndeciragia ũru. Rĩu rĩ, kaingĩ maugaga the guilty are always afraid. Ũngĩkorwo wĩka ũndũ ũrekwo warĩ, ũrĩonaga ũndũ ũgeciria nĩ ciaku mararia. Atĩ the giro. Ndũrĩ kinya nyenda ngari ya gathũngũ ndũgathondeke nĩ mũndũ kumbavu ũkoragwo ha. Yani woigana gĩthogo kĩega the guilt are always afraid. Oh yeah, you know, kwĩraga kĩrĩa batuhaga mũtwe igũrũ ti mũtwe thĩiniĩ. Ai. Ũguo rĩ, ũngĩcemania na andũ na ũkorwo nĩ ũgwĩkũagĩra atĩ nĩ ũreciria ta wĩna kaũndũ gaku kangĩario, no nginya wĩciria nĩ ciaku mekwaragia. Na reke ndĩkie na gũkwĩra ũũ, ndeto cia mũndũ ikĩario rĩ,
andu magiciaria 30% acitambagia 70%. Haya ni urakiguire uria maranjambia acio wera uguo matikoiguite oyo mwenyewe ni urathi gwicambia 70%. akiraga andu ni uraiguire uria maranjigiriire ni uraiguire uria marankiuga nowe ona nduiguite niwe wakwira agecuka we mwene ai kirimo no kirimo naguo kirugamagia andu gikamera ni gikigu naguo ndie no horo tinde wega ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyaniire ikiro niguo ugie na urimi wina riri no ugie na magetha mega. National Potato Council of Kenya niyo NPCK ni maroria arimi othe kwiyandikithia na Viazi Soko platform niguo magure mbegu hitukie cia gikiro kia iguru, bataraitha na indo cia urimi ta ndawa kuma kuri endia aria mahitukitio. Tigirira ati ngunia iria wagura ya waru ina lebo ya KEVIS thiini. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngomukire muthikiriria na ngikorwo he kindu kimwe ngwiraga ni ati ni ugwitikira kunduma thiini wa SMS ya 22989 wagera page ya Bui wa Muturi na wagera page ni cia Inoro FM ni kuo tucemanagia na andu aritaya Dr. Wangu ni madumite muno. Aya ni aciari tu aria mararikirie ni marandikitwo wira gwa thirikari bonus cia kahua na machaniti uria ciaheaga andu mawira na kana besha hindi ya hindi ya riu ni ciathirire na muthikiririe ndoka kwi Dr. Wangu counseling psychologist University of Nairobi nigetha riri twaririe ciaria maritaire no muciari udefangite muciari aracokire arathi arakora atiriri mutumia ni amutigathie US ciana itiramwareria tete ni akorwo ni muthuri akorwo ni mutumia ndarerire ciana ari absentee mother koguo ciana ni cia mutiga riu tha ici uguo ri me handu meriri besha titatene matinefanga ningi ni aciari makorirwo atiriri ni matigeirwo indo koguo matinetha cio tore ithwe millennials turethera ugakora ati ndunatigirwo inheritance niwe kwiyethera aciari makiri handu maciria mao ri andu ingire macerirwo twanyita uhuru kuma 1963 riu ni mararita ni maritaite miaka 60 hari andu aria njaragia nao o kiumia ni andu aria maritaya tondu he kaundu waiga ka bata muno miaka indi ni wika mwana na wika iritu ri nona ru ambu yugo uhana wi hindi wika iritu kanini wandikwo tumwana tuthe tukoragwo twikwari na tukurumirire no kiri muthuri turi tutige kurumirire riu mundu ni athiaga hau ugatengera meciria ukagia andu metagwo Wambui na Nyambura na mwiritu akinyi matuire mananagia majetaga munduci riu ukiri guko Nairobi ni uragicika mutumia ndo akimutiganirie kuria wakimutiganirie kuria ri ndakiri kwe wika na twana akirera riu mundu akiritaya ni utajua hujui ni mukuonana tondu gikinya ku ni gukora twana ni twathomire na tumwe tugithi US nake mutumia ikwira akingire nyumba na ndathigire kuona ciana muthuri ucio gutigu hau na kagombe gatigitwo kamwe na guku gwitu Kiambu na Murang'ari na Nyiriri kagombe kairia getagwo Monica uikara hu na Monica na ndakwira miri tatu ndikana na ndingithira ukeria na Monica ni ukuona mnake muthuri ungi getagwo kuri iguru getagwo Vitani Agwita akwiroka kuhurukia tondu na mwingi urayaria ni kindu kia bata muno mundu ni ekwenda akiruta wira he kaundu waiga akefanga na tiwega kwifanga ati mbeca ciaku cia retire nicio gaka nacio kana mbeca cia retire ati ni ugakombora nyumba Nairobi iri huoneki andu mareuria atiriri tondu Wambui ni auga horo wa retire ri na aragia ciogima mwega wa mwiri ri ciokanira na kuna mental health ya andu amaritaite na maracakaya atiriri kai gucakaya gwokera kundu igwa meciria-ini muturire gutiri kindu ki affectaga muturire ta meciria no igwe wina miaka 60 no igwe no haritaya no igwe mutumia ni athie US na Ruraya kana Nairobi ndure kanyamu ona athi warugama hare ATM no gutiri kindu kirakwariria na akinyi na Nyambura ni magutiga tondu cio makenda mundu na kanyamu kai meciria katari mo maguthaga mundu guku na mundu ci kuguthu aguthagwo ni meciria akaya na stroke ya mbere agwa stroke ya keri desivaivaga haya tondu meciria namo ni machanganya guku ningere ciregete mutumia ukamuricivura ramuricivaga mutumia akuricivaga tondu wina tubesa na no warehe kindu no riu we kwasa we nduramwaragiria hindi mara na Nyambura ndugicoka kwi Nyambura na akinyi
na mwende aria rari nao he undugi na meciria ma mwiri actually retirement ri niri kindu gitagwo psychological loss iyo ni kindu kia bata muno psychological loss tondu riri wa boy hidino iri mwiri-ini ri taru ni professor wangosa ona student mayo kama megete professor ndenda gukuona no hari tayari muthe ukwenda the dignity no menye kuria ona we director ri gasaino hare haro ni wapu ndui no andu maritania ni aingi maikaraga gicagi-ini nguria na wana ujitekie andu aingi ra maritaya maikaraga miaka igana na gicagi-ini ni mapasta na arimu no neki to mwarimu atoraga na andu ku no ni ndeka professor tarudi guthi gicagi excuse me professor sir we director we minister we MP adothe makuna wabui mheshimiwa mama wa county mudos mkuu chairman no wakinya kuria wabui hindo na miaka 60 mutumia uyu kwenda atia soso ino era kurehera thina wa meciria iyo niyo kwamba kugutha toru ni waritaya itiako psychological loss wambaga kurora kuria urari na kuria wathi aundu ukagia mundu ucio meciria tondu ndari prepared na nikio tukirigia kwira andu atiriri we prepare ati maisha mathiago atiri we na miaka igana nikio ndakura ni taudi na miaka igana to nini ndiyui na ni nditikirite no mwaka wambe witikire unini no kuru ugima mwega wa meciria witu okuru-ini reke twambiririe kumenyerera kahinda-ini gaka honokia ciringi yaku honokia kiria ungihota nigetha ukuru waku ukaria unini uyu nginya hindi iria wiritaini ni wavata ugacokagiria Ngai ngatho bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro nä thaa igä tigaritie ndagika 15 muthikiriria na no twende rä u må thä nä wikendi tå iguaga members day warie na warie makiria Airtel Kenya nä makårugå smart bando imetosha na tũkwĩraga wĩna kamweke ga kwĩgũrĩra GBs ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na SMSs na harĩ kĩndũ gĩtagwo rudushi wa 100% transaction fee ta airtime thĩinĩ wa thimũ yaku wewe ũrahũthĩra paybill we ũraruta mbeca bengi ũgekĩra wallet-inĩ agent withdrawal ũgateithĩka na njĩra njega hinya star 544 hash hinya star 334 hash mũthikĩre ningĩ no ũtũmĩre kĩndũ gĩgwĩtwo My Airtel app ririkana twina bando maita merĩ bando ya ciringi 1,000 na twina bando ĩngĩ ya ciringi 1,500 turamĩta smart bando imetosha hihi kana nĩ data kana nĩ SMSs kana nĩ kũhũra thimũ kana nĩ gũtũma mbeca Airtel Money nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega amũkĩra mbeca ũrĩ network o yothe ũkĩhũthĩra Airtel Money ũtekũhũthĩra kodi o yothe mũthikĩrĩria noguo nĩguo kwagĩrĩire smart bando imetosha nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega nĩ tondũ nĩ kuhe mweke wa kwaria na ku browse na kuandika SMS hinya star 544 hash hinya star 334 hash na nĩ ũkũhota gũkorwo ũikarĩte wega ĩno tũkũririkanirie atĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday wĩgwatĩre mbeca narua na mĩtũkĩ thĩinĩ wa Rembesha Maisha Rembesha Maisha maũndũ makoragwo magĩrithĩtio makĩria nĩ tondũ tũkũnyitagĩra na tũgagũthakĩrĩria mũtũrĩre kana nĩ mbeca cia kura batara cia hinahi kana nĩ maũndũ maku ma mũhuko ũrenda kana nĩ ranjite urenda gukorwo githie muthikiriria we murumbuyi na nikio tukwenda moja kwa moja gugutwara kwa andu megwitwo Rembesha Maisha thakariria muturire wikare wega ongererwo gicunjĩ gĩa 50,000% wikare na 500,000 Kenya shillings undu uria mwega muthikiriria nkuingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 na nituguka guthie kundu gugwitwo mwena wa Othaya wĩiguĩre muhotani no reke twarie na murimi mutaramu wa urimi kuma kuria mwena wa kuria gugwitwo Mũkũrũ-inĩ massive murimi njorua wa makorobia murimi njorua wa kindu gigwitwo marenge na indo icio ingĩ ciothe na nĩ akoragwo na mahiũ murimi njorua wa tũcenge yao tumenyithie horo wa Botakem
Katuingire kwa Brain Pro 480SL. Ino ni dawa ya kurwanaria mugunda waku wa mboco oro undu umwe na miciri na ndengu. Ni umenyete riria mboco irakura ni uyu uria ikuraga na igakorwo ati muri wayo kana uhoro wa kindu gigwitwo uria ikuraga ndikoragwo na inya stem na igatuika ati ungimihutia na icembe ungimihutia ni kunika yunikaga kana igatuika ni yathuka na nekambia kubutha. Nikio turakwira tiga utinda ugicirimira tiga utinda ukigiurania tiri kwa ihinda riri ni tondu uria mbura yurite no na rio to ni ringi tugugika atia tukuya Bin Pro 480SL ino tukumikira githimi kia mililita 50 na lita 20 cia mai tukania wega bombo-ini yaku nigetha tuthie tuhuhire wakoniria riria riari wakoniria riceke wakoni nyeki riu we niwe ukumenya riria ritambaga ta mikengeria we ugutuika ati ni wari ni na rio the Bin Pro 480SL ihuhagirwo mugunda wina mboco meru koguo ni gucagura inineria itigie mboco no nayo Amitro 5.7 WDG murimi wa bebe ni wonete uria ngunga ciikaga mugunda ni uri wamenya uria ithukanga gigatuika giko igatiga no matumbi na kioro giacio kuu gatuika riu bebe ciaku ni ciorira nikio turakwira horo wa Amitro 5.7 WDG ni na ngunga ciothe na to ngunga ninaga ni ninaga tuta absoluta ikanina tripes ukanina red spider mites oro undu umwe na leaf miners ni wega tukwire ati murimi wa bebe ngunga ndukareke ituike cia kwananga mugunda waku tukania Amitro 5.7 WDG na Sky Seal Gold neno fataraga Amitro githimi kia gramu 5 hari bombo ya lita 20 ya mai 0725 504039 muriukinie gukwariria oke mugunda gwaku mwaraniria mubangane nigetha onae uthome makiria cio rimi na hatiri undu ungi muthikiriria ni tugucoka thutha oro hanini tuingire kuria kwa Airtel tugaga smart bando imetosha. Reke turore GBs maita meri twina ya ciringi 1000 wina ciringi 1000 ukwenderio GB 30 uri huthagira o imwe o muthenya ni uri huragira thimu andu acio a network icio ingi ndagika 400 na wewe wina Airtel ukahurira andu a Airtel ndagika 3000 SMS ukwandika SMS SMS 2000 wina bando ino ya ciringi 1500 wina GB 60 GB 2 o muthenya wina ndagika 900 kwaria na andu a network icio ingi ciothe ndagika 3000 cia kwaria na andu aria mari Airtel to Airtel na SMS 5000 uhoro makire hinya star 544 hash hinya star 334 hash no utumire ma Airtel app ni tondu wawe urenda gukorwo ugituma mbeca itho ukiruta mbeca bengi-ini wallet-ini ukiruta kuria kwa agent kana ukiruta mbeca kwa agent kana ukiriha paybill o yothe ni uracokerio mbeca icio cia kuruta kuria kwa airtime gutuma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel ni free kuria kwa buy goods ni free wetereire ki hinya star 544 hash star 334 hash wikare wega kitobe tuthie kundu gugwitwo mwena wa uthaya twathie tugukora mundu twahire mbeca ciringi 1500 ciringi 1500 ikigweteka ni mbeca ikoragwo iri oguo nini no mutumia uyu wetagwo wa Maina maundu make ni magirite muno akaiga nduka akongerera M-Pesa na maundu make makagira ari na mathina maingi muno maria agereire akihurwo ni mikora mwana wake akihuruka agicemana na mathina maingi muno akiuria Ngai kai ugutura unyariraga nginyari nake Ngai akigwa kiriro giake na akimurathima uyu mutumia ucio tago matha wangu igathoni nie ndanyititwo ni mathina maingi muno o hau ndambite ngihurwo ni mikora kwa rimwe mwaka wa 2023 ndahurwo ni mikora na ngoma thibitari o 2023 cio mweri wa 10 mwana wakwa akipass riu ni ndai na stress muno riu ndiai na mbeca muthenya umwe ni utuko umwe ni ndarotire ni ndothaga nginya mbere yo hanini na ngiamba ngitiga riu itanahurwo ni mikora ni ndambiriirie gutha twarikia maundu mothe tondiani na mbeca riu ngiuga muturire wakwa na first born no ahara na ndira mwana urathi secondary riu tukomwe ngirota atiriri njuthite kwa Inoro na ngari ya mbeca na ngagurira mayanti fulana riu ri ni kiroko ndoka haha ri ni ndahoire na kuri themwe na 46 ri ngira Ngai ndakwira uhe mbeca icio muthi kara mariaga mbeca ici na mundu athi gutua macani ni ndi na nduka nawe athi gutua macani atwe kilo cigana ona igana ta riu agathie agotha na ni ndi na nduka niki gigituma njaye gutha nirio ndaikirie mbeca icio kwa Inoro na ni ndi njia makara-ini ri nie ngiiga thimu ndario nja my sister agiuka muthenya ucio wa mwitwe nditu akana ri ni ndarikia gutha ri ni ndaumire nja kuri thaa 3 ndauma nja ri hari form twacokagicia basari my sister agiuka oka akinjira atiriri marata form ya basari no atwarire
gwa cibu igacaino aingĩmwĩra atĩrĩrĩ ciro itũ nĩ Ngai nĩ arandathima akĩnjĩra rehe fomu ngũtwarĩre tũkĩingĩra twaingĩra rĩ nĩ ndakorire thimũ ĩkĩrĩra koguo Jeff mahũrĩte no ya station yanyu maita ta matatũ ndakua no rĩrĩa ndaingĩrire rĩ ngĩkora thimũ ĩkĩrĩra no ndamwĩire atĩrĩ Ngai niĩ na ndiendaga namba ng'eni-inĩ ĩno nĩ ya ngĩoya thimũ kuoya thimũ kĩrĩa Jeff akiuga matha nĩ we wehotanĩra ciringi 500 kwa Inoro na ingĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai mwathani agocwo muthikiriria ucio ni Matha na wakĩigua yini tithero mundu no agerere maundu wĩũria Jesu yes kaini etĩtie ku na rĩu rĩ ndenda wambe tucokie kwa andũ megwĩtwo Botakem na watucokia kwa Botakem no kũririkania mũndũ atĩ ũmũthĩ mũhotani wa ciringi 500 akuma kũrĩ we gũkorwo ũgũrĩte voucher na wona twacokere nĩ ũkũigua ciĩgiĩ Matha reke tũthiĩ kwa Botakem nĩgetha tũrĩme na rĩu tũrenda kwamba gwĩkĩra bataraitha foliar fertilizer ĩrĩa gũtũma mĩmera itũ ĩigue ĩ njega onayo ĩkũre wega ĩgĩe na hinya ĩhote kwĩrũgamia na no wega tũkwĩre atĩ we rĩu tũraria ũhoro wa foliar fertilizer tũkwĩraga ĩgucagio na mathangũ koguo nĩ hiũhaga kũhũthĩka na ĩgatuĩka ndĩrabatara gũkorwo ĩkĩgucio tĩri-inĩ rĩu nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Maxi Grow ĩkoragwo na wega wa nitrogen phosphorus na potassium Maxi Grow ĩkoragwo balance na nĩ ĩhotaga gũtuĩka nĩ ya regulate nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo amino acids nĩ njega mũno rĩrĩa ũrathondekera mĩmera yaku hinya kũmĩethera ũteithio na nĩkĩo tũkwĩraga nĩ njega ya kũhuhĩrwo any stage nĩ bataraga gũtukanio na Sky Seal Gold ĩnyite wega tũkwĩraga Sky Seal Gold nĩ mũrata wa mũrĩmi ĩkũnyita wega ĩtendere na ĩihũge nĩkĩo tũkwĩraga Maxi Grow ũhoro wĩgĩmaine na balanced fertilizer foliar ĩrĩa mĩmera ĩkũgucia ĩthondeke nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ nĩ haya kũraĩ nĩ harĩa ĩraruta kĩroi nĩ haya kuua matunda kana nĩ hĩndĩ ĩrabatara maũndũ mangĩ rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Maxi Grow na no tũgũkwĩra ũhoro wa mũmera yaku tondũ no ĩthũkangio nĩ Netmax 50 EC Netmax 50 EC ĩno nayo nĩ tũgũtukania na Sky Seal Gold no ĩkorwa na ũme ĩrwe na trips ĩrwe na memory bags wakorwo nĩ mĩthigiriri wakorwo nĩ ndendo na yatukanio na Sky Seal Gold nĩ nyitaga makĩria Netmax 50 EC kuma kwa Botakem 0725504039 waria na Mũriũki onawe ũmenye cia ũrĩmi reke tũthiĩ kwa andũ megwĩtwo Easter package kuma gwa Citizen Duka marĩ na Quickmart ririkana kũhinya *487*5# twĩna mũtu wa kilo 2 twĩna mũtu wa kilo 2 mũcere kilo 2 toguo tu twĩna maguta lita 3 twĩna cukari kilo 2 ona twĩna cumbĩ ũrahonokia ciringi 500 memwe na ũgakorwo wĩikarĩte wega rĩha indo ciaku rĩha indo ciaku na wamũkĩre Quickmart oya hakuhĩ nawe toguo tu rĩu ningĩ kũrĩa gwa Shabiki Jet X kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 mbeca baribari cia kwĩhotanĩrwo o wiki ingĩra gwa shabiki.com ũthake Jet X kwĩna ciringi 50,000 kũrĩa gwa Shabiki no ũthake Jet X ujio motion na kĩmanjĩka gĩa ciringi 2 million mbeca baribari yothi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩte kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na hetũkie nĩ BCLB license number 428 ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria na hatirĩ ndũtanganjereke nake nyoka bia tũtware kũrĩa gwa andũ megwĩtwo pata gũkũ tũrakwĩria rĩu mbeca ciĩkuo uga milioni 3 thĩinĩ wa ndagĩka 2 tũkwĩraga gũkũ nĩ ũraheo boost cia odds ciaku nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% na oho ũkaheo bonus ya ciringi 50 nĩ ũmenyete ũngĩoya thimũ yaku ingĩre kũrĩa kwa patapata.com ũthake ĩreke ngwĩre rigi ĩrĩa ngũthi nĩ ũkwĩgwatĩra mbeca hau patapata.com tũkwĩraga thaka wĩhotanĩre na thaka rĩngĩ ĩno ĩkoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ũbataraga o thimũ yaku na nĩkĩo tũkwĩraga ndũgathake ũtakinyĩtie mĩaka 18 patapata.com nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 447 thaa 2 ĩtigarĩtio ndagĩka 3 reke twambe tũnyite mũgeni twĩnake ũgeni atũgeithia tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Friday kana ũmũthĩ arĩ Friday reke tũcokererie moja kwa moja. Good morning wega mũno kwerwo atĩa ndagĩtarĩ gũtirĩ uru Jeff na Nyox wakata na mũno gũkũmuona rĩngĩ ngeri nyingĩ mũno kuma Naikuru ira twaye mathiko ma mũndũ wĩtagwo Njaga wa Njaũ pole wa haria yeni wa kũrĩa Jude twakena mũharĩa Gamini mũndũ ũcio angeretie mũno tondũ nĩ ahotete kuoya na kaiga thĩinĩ wa Children's Home Orphans 25 dunia makĩria andũ anene 10 years there are in many places
na twakimuhurukirie ndo twakirendera nyina wa Montana na ciana icio ciothe na family nene makithina na bena ku Ngai akimomiririe na no kwera na gutiri na uru no twumiririe. Karibu sana kautana thi cera ya president ni ndirarithie koguo ti ati ni mutino ati ni kiamba ni ki mistake ndirakio ni mathiko marakuohire no uri kurathire ri ndirarithie no still nyoks no kuririkana family nene aruzire andu hari ari mamwite kamiri thuri atato magathiko Eburu on Tuesday. Yes. Mena mugunda kure Eburu. Aria ugithie na hau girigiri hau pipeline. Ni twa inabe na kumendithia. Pole nyingi tudureke ngui he undu ungiuka wambe umutithie umutware reverse miaka mingi muno. No rimwe ni wega riri tukoranagia Jeff niki gitumi. Fareno yaku marironi. Guthio guginya ona kuria uthiete tuge ginya Obusia kana Eldoret ni death trap for many years. Yes. Kana Jeff no yo farera jomo kijatagiraga katuri ni kamugu 60 years after independence. Yes. Ona tukiuga hate kana reckless driving kana kiri the traffic ni igihite. Yes. No ni rako proper plan andu aria maithe makwirire farafara yo ma limo no blame modu maigi no imagine gari ya kuma 1963 ile koto ciekuri ikihenda go plan ni ameka ukamenya anti fara eno ndege kodo muna hanone no escape meet Jeff huraga bichariri ni kirifu mani mahiga mwikari ni kamwe kiundu ni kia happen thutha kirori ni kia gaburiki ani andu igana mana rwaga was that situation. So it's about planning. It's about planning. Yes. Luvarere ngiri iria muigai Uhuru wa Kenyatta atigite asaina ya French ne karika kila kindu yari yajiririe igikanjo ni miaka 3 baadaye. Yes. Twarirwo ni kwajia no twakenda kumenya nayo ri difference ya bei iria na no ni gutwithira mbere. Karibu sana Dagitari Baine tugukorwo twinake na mundu witagwo Mushendo no buthikiriria riu ni thaa 2 no gukurikania ati umuthi tutikaire uru na wiki no niturakuhe mafesha maingi nigetha nawe wigue wega nigetha hote gukorwo wikaire wega ari thaa 2 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tukirikia uguo tuingira moja kwa moja kuria maundu-ini megie uteti tumenye uria uteti wa kirima ukoretwo wikarite thaa 2 cia rucine. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngomenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo na tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa mbunge ya bũrũri ĩcakaĩte na bamĩrĩ ĩmwe ya kuma kũrĩa mwena wa Limuru Kiambu na ĩrĩa ĩrĩga gũkuĩrwo nĩ andũ 7 thutha wao gũtũngwo nĩ mũtino mũru wa barabara. Kwaya ya mbunge ĩratwarire mahoya na macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ĩrĩa yatũngirwo nĩ igũtha rĩu thutha wa ngari ĩrĩa yamakuĩte mũthenya wa Jumapili ũtukũ kũgũthana na rori barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Ũteithio wa bamĩrĩ ĩyo ũmwe ũkiuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩ thutha wa ceceni hakuhĩ na wa Inoro FM kwanĩrĩra mũrigo ũrĩa ũmagũmĩire rĩrĩ mararĩirie kũhurũkia endwa ao mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte kuma kũrĩa mwena wa Limuru. Charles Gĩkunga wa Kariuki enewe aratumenyithia ũhoro ũyũ. Ambunge arĩa nĩ amemba kwaya ya mbunge ya bũrũri nĩ macereire bamĩrĩ ĩrĩa ĩracakaya nĩ gũtigwo nĩ endwa ao 7 mũtino-inĩ wa barabara. Tukuja kusema pole, uchunguzi ufanywe kabisa, ijulikane ni nini ilifanyika ndio haki iweze kupatikana kwa hii familia. Ambunge aya macerete gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũharĩria mathiko ma endwa ao thutha wa sesheni ya Inoro kwanĩrĩra mũrigo ũrĩa maragerera kũrĩa hamwe na ciao marehete mũcumarĩ wa President William Ruto wa shilingi 500,000. Sema mgeni njoo mwenyeji apone. So vile so far tumekuja hapa tumekuja na 1,000,000 na 20,000 ya kucombine 500 kutoka kwa Mheshimiwa Rais
na hii ingine kutoka kwa wabunge. Kuringana na komanda wa borithi Limuru Mirigaci aria onao manyitanĩire na bamĩrĩ ĩno maugĩte ũthuthuria nĩ ũrekwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtino ũyũ, na wona warĩka bamĩrĩ nĩ ĩgũteithio gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Pande wa eneo la Nakuru ama Naivasha wataweza kuangalia na kufanya uchunguzi waone ni kipi kilichotokea katika ajali hiyo, ili familia iweze kupata faraja kabisa na waweze kupata haki kulingana na hiyo, kuhusiana na hiyo ajali unatakikana ufanywe. Abunge aya aria matongoretio ni mũmbunge wa Limuru John Kirago maugĩte nĩ ihinda rĩa thirikari kwaramia barabara iria rĩu igeragĩrwo nĩ ngari nyingĩ na rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenha kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra wao. Turauga barabara ĩyo nĩ kũneanwo wĩra neanwo kũrĩ andũ arĩa mathondekaga barabara, no process ya thirikari ĩtarĩ ndĩku, no nĩ ĩrathiĩ kũrĩkĩrĩra nĩgetha bara ĩyo hingũrwo ĩkinye nginya Mau Summit ĩkorwo ĩndiwo karĩti nĩgetha maũndũ maya manyihanyihe. And it's actually at this point that we seek an extension of such roads that are massive, like the road towards Nakuru, the road towards Eldoret, and even the road towards the other parts of the country, so that we have dual carriages that will limit such. Family ĩno ĩbangĩte gũgatabania mathiko ma hamwe ma atandatũ a bamĩrĩ ĩno mũthenya wa kerĩ Naivasha, kũrĩa mwana wa mũruti wao wa wĩra ekũhurũkio ũmũthĩ kwao mũciĩ Tharoni. Na tunajua wale wengine 6 tutazika Tuesday. I am standing here to confirm to Bwana Osoro and the rest of us that we also support that lady who lost the child. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kamĩrĩthũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yo kuma mwena ũcio wa Limuru. Tũgĩthiĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ mĩario ya mũgathe William Ruto ya kwĩyanĩrĩra atĩ nĩwe mũthamaki kana mwaria wa kĩrĩma no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Ruto areyanĩrĩire rĩrĩa akoretwo arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩu na kĩrĩa kĩamũheire kura nyingĩ na kũmũingĩria ũthamaki-inĩ, na nĩ icera rĩrĩa rĩraingĩra nduko ya kana ũmũthĩ. Gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga na ũrĩa ũkoretwo akĩmũruta mahĩtia nĩeyumĩririe na kũmũnyita ũgeni, rĩu agĩcoka kuga ona gũtuĩka arĩ mũcemanio-inĩ wake matiratwarana kĩmawoni na matũra-inĩ. Akenya arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ no magayũkanĩte, amwe makiuga mwaria wa kĩrĩma nĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta na arĩa angĩ makiuga nĩ mũnini wa president Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua. Johnson Mũrĩithi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Ire mũtongori wa bũrũri acerete thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, angĩ nĩ maugĩte nĩ warĩkoragwo arĩ mwaria wa kĩrĩma. Ũyũ nĩ mũtongori wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kimani Ichung'wa. Huyu rais ndiye mwenye mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Mlima ni ya William Ruto. No gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi Kahiga niugĩte ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri no ti mwaria wa kĩrĩma. Mwana mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima una wenyewe. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arakorirwo agĩkinyia mwena wa Meru mbere ya gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, nĩ arakorirwo akiuga arĩ na ũnyitanĩri mũnene na ikari ya kĩrĩma. Urafiki nimetengeneza na watu wa mlima ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali. No hihi mũtongori wa bũrũri no akorwo agĩtuĩka mwaria wa kĩrĩma. Okire gũkũ agĩkenio nĩ Nyoni Takĩro a introduce kũrĩa tũrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Mauti Kenya tũkoragwo na kingpin witũ, na nginya ũngĩathikĩrĩirie Rigathĩ Gachagua nĩ ekĩrire mũhũri akiuga kingpin witũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ithuĩ gũkũ na tũtĩramũ biũ, kingpin witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. We nĩ president wa Kenya na twetereire 2027 tũmũinũki. Gũtwonia ũrĩa tũnyararĩte tũkĩmenyaga wega biũ, aroka kwĩringĩrĩria andũ tondũ nĩ aramenya ngoro cia andũ nĩ cieverire thĩinĩ wa ũtongoria wake. Mũronekagio arokire arabingithia andũ nduka, andũ maroka makuĩtwo na bikibiki. Andũ acio ũrona magĩkena nĩ ũndũ waku
matirakena nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraneo matirĩ mwena waku mũtongoria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna aibu mũno tondũ mĩaka ĩyo yothe Uhuru atũrĩte mĩaka 10 ya president ndarĩ athire Rift Valley akauga atĩ nĩwe kingpin waku. Amenya rũĩ bararũkire nĩ bororikei na kĩrĩma nĩ gĩtenderũ na ndehotana nakĩo na ndetobora. Rĩu gũkũ Mwea nĩ tũronire mbathira ĩkĩenda gũcinwo nĩ atumia ĩragũrirwo nĩ kũingĩra gwa cibũ tondũ andũ acio marandĩkirwo no matinona na ciringi na marae na ciana na mararĩ wĩra gwaku na ndona maheo na ciringi. Rĩrĩa mũndũ arabara onaga tarĩ gũtonga aratonga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na nĩ ndagĩka 8 rĩu ihetũkĩte thutha wa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa thogoro-inĩ na Werũ wa Mwangi nake Sam Njũgũna atũtware ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora matariĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya waya gũtũngio igũtha inene rĩa thogora ya indo iria wendagia bũrũri-inĩ wa Amerika kumana na mĩhĩnga ya biacara ya kuongererwo kwa magoti kwa indo iria ciraingĩra bũrũri-inĩ ũcio na gĩcunjĩ gĩa 10%. Kĩama gĩa Kenya Chamber of Commerce kiugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ indo cia iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ iria cikoragwo cirorete igũrũ thoko ya Amerika. Kĩama gĩkĩ kwa ũnyitanĩri na Ministry ya biacara na iganda kiugĩte rĩu no nginyagia bũrũri wa Kenya wanjie gwetha thoko ingĩ na kwandandũra biacara ciaguo na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngorono ya wonjoria. Ikundi makĩria ma 50 cia arĩmi a ngũkũ nĩ ciamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kĩrĩu kĩa ũrĩmi wa ngũkũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabanio nĩ ataaramu kuma university-inĩ ya Zitech. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ anyitĩte mĩi mathomithĩtie arĩmi njĩra citiganĩte cia kwanjĩrĩria ũrĩmi mũkinyanĩru wa ngũkũ na kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhotomia ũrĩmi ũcio. Vice Chancellor Professor Aris Njũgũna akiuga atĩ university ĩyo nĩ ĩheanĩte harĩ gũteithĩrĩria arĩmi na ũthuthuria na ũrĩmi wa maũndũ mangĩ matiganĩte. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia thutha wa wonjoria thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthamĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara nĩgetha thoko ĩyo yakwo werũ. Rĩu onjoria marĩ na mawoni matiganĩte, amwe makiuga atĩ marĩ na gĩkeno kuona customers ao nĩ mongererekeire na arĩa angĩ makiuga atĩ no hathara maratara. Kwĩna andũ maratigirwo job rest tondũ nginya mĩako ta ĩyo ĩrakoretwo yako ona ĩtinacokia nginya mbia na akorwo nĩ nyũmba ya wĩra mũndũ agĩkombora nĩ ũkombora mĩeri 6 gatuka ndĩraigĩte rĩu ithuĩ tũrarĩ kũrĩa thoko ndakoretwo ndaiga gatuka ndahũthĩrĩte kĩndũ ngiri 75 ũguo na mbia cia gũkomba rĩu no niĩ ndahara rĩu nĩ kũinũka rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ ũigua yerwo atĩ anga nĩ mwaka ũmwe rĩu ona mĩaka ĩrĩ ndĩgũithirwo ona kana ĩtatũ tũgagĩcoka rĩ gũtũikũra mini gũkĩra gũkũrĩa tũraikaraga Nyahururu agũthiĩ Nairobi agũthiĩ Thika tũrakena mũno tondũ rĩu tũramona on face to face biathara ĩ sawa sawa rĩu kũringana ũguo rĩu ĩ sawa sawa rĩu ĩrathiĩ nyitĩte raithi ĩrathiĩ nyitĩte thingathinga biũ. Njĩtagwo Mirinya wĩra customer karũgama barabara karũgamia ngari karũgama kũria ũrendia atĩa ũkendia arabu nĩ tũtukanĩte wega customer akora kĩndũ kĩothe thoko na akona wega na biacara yanja tondũ twanuma rĩngĩ ĩ mũrĩo. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi na macio nĩmo tũkũhotete gũkũharĩrĩria metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM.
amukira ngeithi muthikiriria wa Inoro FM riu ngunyita ugeni tuhungure ndonyo-ini itiganite tukimulika mathogora ma indo ngurani. Twambiririe thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mwandiki witu Johnson Mureithi aranirie na onjoria a waru, nyanya oro hamwe na meroni magitariria mathogora macio. Pamarito njitagwo John Mwangi wa Njeri kana soja wa meroni. Meroni guku turendia na ciringi 25 ni kilo. Pieces turendia na thogora wa ciringi 10 kana kilo ciringi 7 kuringana na meroni uria igana. Pamarito njitagwo Mirinya Wira na nyendagia waru. Ndeini riri waru ngonia turagura 4,500 no tukendia 700 na sikuani 10. Pamarito njitagwo Mirinya Mbura Maina. Nyanya muthiru makuma 4,000 nginya 35. Thanda kuria kilo 80. Nyanya nyingi ziruma na guku mwena wa Kiamuthambi na Kandongu na gukia Njogu. Kuma Kirinyaga twerekere Eldoret kaunti ya Uasin Gishu guku nakuo ikonia ria waru rirendio ciringi 3,500. Irebe ria waru o ici ari ni ciringi 600. Unyihu wa gitunguru na nyanya ndonyo-ini ino ni ucungiririe thogora wacio kwambatira. Kilo imwe ya gitunguru ari ni ciringi 100, nyanya kireti ari ni ciringi 9,000. Uyu ni muonjoria ndonyo-ini ino na uria waraniirie na mwandiki witu Sarume Murugi. Saizi kitunguu kwa kilo ni 100, but kitambo ilikuwa 80 kwa sababu pia haipatikani kwa urahisi. Kabeji ile ndogo sana unaweza pata saizi ni shilingi 40. Inamaanisha pia imepanda kwa sababu pia hazipatikani. Tuhunduke guku Nairobi na kuria tukuhungura ndonyo-ini ya Marigiti na kuo guku mboga ndune kilo imwe irendio gatagati-ini ga ciringi 80 nginyagia ciringi 100. Gojeti ari ni ciringi 60 nginyagia ciringi 70. Kireti ya nyanya ari ni ciringi 2,000. Ikonia ria kilo 60 ria gitunguru ari ni ciringi 7,000. Kilo imwe ya firifiri hoho ari ni ciringi 80 na cio mboga muthemba wa lettuce ari ni ciringi 30. Nauzanga cucumber hapa Wakulima Market. Hilo inauzwa between 60 na 70 per kg. Kojete bei yake sasa ina range between 50 na 60. Time yenye season nyanya ni mingi tunauza crate na 2022. Tutirihere kaunti-ini ya Embu kuria nake mwandiki witu Wilson Mugo aramurika mathogora ma indo ngurani ndonyo-ini ya Ngiri. Kabindari gaka kilo imwe ya sukumari ciringi 40, spinach kilo imwe ni ciringi 70, makabici yari gatagati ga ciringi 50 na ciringi 70, nyanya kilo imwe ni ciringi 50, waru wa mucuku ni 120, karati kilo imwe ni 100, minji kilo imwe ni ciringi 100, gitunguru kia ngwacĩ wanondo umwe na kia mirico kilo imwe ni ciringi 100, bembe kilo 2 ni ciringi 120, yellow bean kilo 2 ciringi 350. Bitagwa Wilson Mugo. Na ucio niguo muthia wa maria tugukumathĩire kuma ndonyo-ini citu. Urorima gukumia nie njitagwo Sam Njuguna. Mathogora ma indo ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyaniire ikiro niguo ugie na urimi wina riri no ugie na magetha mega. National Potato Council of Kenya niyo NPCK ni maroria arimi othe kwiyandikithia na Viazi Soko platform niguo magure mbegu hitukie cia gikiro kia iguru, fataraitha na indo cia urimi ta ndawa kuma kuri endia aria mahitukitio. Tigirira ati ngunia iria wagura ya waru ina lebo ya KEPHIS thiini na ina lebo ya ruri rwa thirikari. Tigirira ni waheo rithiti wagura mbegu no mige hamwe na lebo ya KEPHIS iria ukuruta ngunia-ini nginyagia muthia wa kimera niguo ngigia na mateta mahote kurumirirwo. Gura mbegu kuma Viazi Soko platform tukurehere nginyagia hau hanyu. Hura *483 331# wiyandikithie kana ucerere npckviazisoko.com. Ungikorwo na kiuria o giothe kigie wagiriru wa mbegu ciaku hurira KEPHIS kugerera 0709 891 000 kana NPCK 0799 739 578. Airtel Smart Monthly Bundles njira njega ya kwamukira mbeca thimu-ini, kwigira data, SMS na marihi ma gutuma mbeca network-ini oro yothe na Airtel Money. Wina ciringi 1,500 tu uregira 60 GB na ndagika 900 cia kwaria network-ini ingi. Hura *544# oro riu. Wabateire maini oikuruke mekuruini
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro. Haya, nĩ thaa 2:17 mũthikĩrĩria, twamba gũthiĩ moja kwa moja kũrĩa kũrĩ mũndũ wĩtagwo Martha. Niĩ ngoragwo Kanyange, nduka yakwa ĩtagwo Mama Maina Kanyange thĩinĩ wa Othaya. Nduka yakwa ĩtagwo Mama Maina General Shop na ngoragwo Kanyange thĩinĩ wa Othaya. Andũ a Kanyange maikaraga makĩũragia kana kwao nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wahotana kĩndũ Mama Maina Shop na nĩakoragwo nginya na ka-M-Pesa ũyũ. Niĩ ngoragwo Kanyange, nduka yakwa ĩtagwo Mama Maina Kanyange thĩinĩ wa Othaya. Nduka yakwa ĩtagwo Mama Maina General Shop na ngoragwo Kanyange thĩinĩ wa Othaya. Ucio nĩ ahotanĩte ciringi ciake 500,000 na araikara maũndũ macenjetie na njĩra njega. Mũtũrĩre wake wacenjirie atĩa thutha wa kũhotana? Mũtũrĩre nĩ mwega biũ. Ũrĩa ndingiuga nĩ ndacokeire Ngai ngatho mũno tondũ mũtũrĩre nĩ wathire wega biũ. Na maũndũ ma mũthenya ndakũhingia ndahingirie. Maica nĩ mega. Ndĩrakĩona ndĩ nginya na M-Pesa, nĩguo nginya M-Pesa. Mũtũrĩre wĩingĩra kware mbeca nĩ yama na mbeca nĩ irĩagwo. No kwĩhoka Mwathani. Bas, ũndũ ũrĩa wĩna bata no kũririkana atĩ twĩna mbia icio ciringi 500,000 kũrĩa kwa M-Pesa maisha, namba nĩ 525241. Kamũira tũcokete gũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Equity Bank, reke twambe tũgeithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũcendo. Nĩ tũkũgeithanĩtie na ndagĩtarĩ Baya gũkinyĩte gũkũ tene mũno, no gĩtũgeithie. Yes. Kwero atĩa? Gũtirĩ na kaũndũ na kanini. Mũkĩgeithĩke mwena mutumia ũyũ wa Kata to Nyox. Yes. Right. Na nĩ ndahĩkena nĩ gũkinya gũkũ. Karibu. Na gwĩkora mũthuri ũgwĩtwo Bayo nake ageithĩke. Na Bayo ndũĩ nĩ mũthoni witũ kũrĩa Ndeia. Nĩguo ndacoka makĩte. Bayo nĩ mũthoni witũ kũrĩa Ndeia. Handũ hetagwo Gĩcungo kwa mbarĩ ya Kĩraĩ. Andũ acio nĩ ngũmamenya. Furaji nĩ ũramũmenya? Furaji nyua brother-in-law? Furaji nĩ kĩmũĩ mũno. Rĩu andũ arĩa makĩũragia atĩ ka Ndeia no kume kĩndũ kĩega rĩ. Bayo nĩ okire Ndeia na akĩonera kĩndũ kĩega. Na mandĩko ma Ngai moigaga he who fights a wife finds a good thing. Rĩu rĩrĩa ndamenyire nĩ mũthoni rĩ, nĩndĩroigire ngundi nĩ ngũregeria hanini. Kũringa mũno nĩgetha ndakĩhota kũringa mũno arege gũtũrehera indo. No nginya mũthoni wa arorwo wega, ndagakũnje moko. Akũnje moko rĩ, nake no amenya no akĩrĩ na tũitu no agakũnjĩrwo. Icio cia mũhĩrĩga rĩ, ona tũngĩthiĩ kũkana kũrĩ no arĩrehe. Nĩ thayũ. Andũ a kũrĩa gwitũ Ndeia nĩ ega. Ũnjĩtĩkĩria na ihenya Jeff ndũmĩrĩri cia macakaya. Yes. Kũrĩ na andũ a itũra rĩakwa rĩ harĩa Gatũra Thigio family ya mũthuri wĩtagwo Kĩgaa ũratũtigire. Pole sana. Tũmere makĩgĩa na kũũmĩrĩria. Na kĩroko gĩkĩ harĩ mwanake ũngĩ wa itũra ritũ gwĩtwo Mwangi ndakorwo nderwo aragũthirwo nĩ nduthi hwaĩ. Andũ hetagwo Charles. Tũkĩhe family icio ciothe pole. Yes. Na Mwathani agĩe na kũmũũmĩrĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩciria mũthikĩre nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa maikarĩte, tũkwamba kwĩrorera icera rĩa President William Ruto ndagĩka ici ingĩ ta 5 ũguo. Tũkũrora icera rĩa President William Ruto kũrĩa Mount Kenya region. Tuyũrie icera rĩu nĩ tũronire kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua, nĩ tũronire kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a, ũmũthĩ nĩ agũthiĩ mĩena ya Nyeri na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ tũkoragia hana ndagĩtarĩ Bae tũkĩrora horo wĩgiĩ icera rĩrĩ. Nĩ rĩkoretwo rĩteithĩtie kana nĩ rĩkoretwo rĩamũkĩrĩtwo na njĩra njega, na ndaigua gĩkĩaria horo wa kũrĩa Nyandarua. Ndagĩtarĩ Bae, icera rĩa President William Ruto rĩhana atĩa? Nĩ wega mũno Jeff, na othe mũtũngũ tũkĩrĩte kũrĩa othe matũthikĩrĩria. Wa mbere nĩ tũgĩte atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ena right ya gũthima matũra mothe ma bũrũri
tondu andu othe ni marĩhaga igoti na hena kindu gĩtagwo economic charters. Okay, economic charters ri ni kuga atiriri hena andu o kundu augite ne gwika ogo ni kura gwitwo na ikuru he bara tutire twetereire hena ne ngia mai mahiu escarpment na he kiharo kia ndege tukiuga atiriri ni athio kuria wothe athiurukaga no tutofautishe maundu meri uhoro wa maendeleo no uhoro wa siasa ukoneka atiriri tare huba igoti ria siasa akiuga ni maendeleo koguo tukauga tutofautishe maundu maigana meri leke ogoro ni maendeleo ri oke auge ni miradi niyo twetereire report ya riri ni miradi igana commissioned to ni miaka 3 mithiru twetereire report ni muthikani rucio arikia ni akarekia akurekia umuthi turenda atirihe arikia ri tuthie county o county athiete atwire iriku ara commission ya national government tirathi cia MP acha iyo ni kado turicio ni besha kado cia CDF na bia cia governors ni kado na nikituga na twina thayo je turenda atiriri report tukamiruta wega tugia atiriri o county kindu commissioned riu twakiuria ati twaira handu muhunjia arahunjia muhunjia wa PCA nonya muhunjia PCA ti aya ogu arauga atiriri arakiuga atiriri woi andu aitu he hena ciuria tureuria ni muhunjia uraugire twakiuria atiriri he miradi twakiona president atayuko agitwarithio gwikai ta guthi kurwa indo cihana ni incomplete uguo yani ni muhunjia wa PCA tini ira na hena record ni gutumira clip kau riu no hakigo ndu umwe riu ri ni turenda kumenya commissioned projects ni iriku iria mutongoria wa bururi athiite gwika kariboti kau niko twetereire riu twai tukona atiriri yauga mirari katera une kumainukia kwa mwathani tukoria ningi wauge twaiga bibilia ni mainuka 2022 no marainuka makarikia kuinuka ri andu thikiriria ai mira haya thikiriria akauga atiriri taito ndarehe kundu gwitagwo something goria Uhuru wa Kenyatta anjirire kindu gwitagwo national tilting program miaka 10 mithiru akiuga kundu guothe Turukana Vihiga without discrimination taito ni cikuma mubango ucio ni gutungira report atiriri kuma hindi yori ndigakore tari kindu gwitagwo tokenism ni miradi ayo kore githawa kundu guothe Kenya ngima tuirwo kugo nitwetereire alafu ri ni ndenda kuga undu umwe andu aitu ni mareko atwamerire tureke ngikuire andu bia ni rani maraheo ni cirauma besha ciumite nyingi muno o mundu andu thingiri thano biu kekuhi ohoro no na ira atumia ngiri imwe a Nyeri county marari Sagana state road ngiri imwe o mundu aheo ngiri igiri andu marathie guthi kuria atiri no undu urathira atumia cio thimo tiaria wa munyorora ni matha magithama ngauga atiriri we ungioka witirwo kindu hawirwo uhari onengerwo wakemeria matigatige kiria ngiri ino ndakoruka undu live tondu riri amwe ni marari mathiko marende hari thubukia no manjiraga kau ni kaundu live makanjira wathire bae marakwira kana we ndakirugamire ndakimutongoria ndakirugamira ndakiuga mwena uri andi mundu nda gwitangatha niki hebata gwitangatha ni ona hujia mundu angihonoka akauga ni ndi muno ogu na no thia barabara ya matuini na ndo hana ona niguo ngoma kamwehere turakirirwo inywe ni bilioni 10 mwetirie nigetha mwiteithie ni wega muno nyoksi jokere haha na reke twarie tundu tu bururi-ini uyu ni no thuri undu umwe muno nyoksi Jeff ni kiandu matia guthukanagia maritwa hindi iria mahitania twanjie na ndindi uguo nwenda kuruta mundu cia maniri tuthio murute akiriwe urauga maritwa matima state house magathi makero mundu ngadi neuga uguo nwenda kuruta muturiri please murute no ni uru muno nyokse hakorwo hena andu amaguteithagia haha mundu ukiakwira atiriri ni direciria no ndute wega mwira haha ha machine ino handu ha studio iria akwira confidence ta munene waku niguo ucoke utumire kaundu kau no unona kaundu karia mwathia guthaka tene ukanja kugutha mundu under the belt ukimurumaga na maituguo na tata wanyu uki na mundu wanyu wina wathe uguo niguo turona riu yani ni tuikurukirie debate ya riri yo tongoria ni uthire wera mutongoria waku rithiri haha no thake wega na bathiri ni woka uga horo 10 billion Jeff ngurie kiuria tuhe ciuria ciothe tuhe context ya billion 10 ogo ciho tuhe riri nikimuranagia no igakinyania na hau ri no ngo ni biari ona yo twiria atiriri we tu nigutuika hebia ciane yani rwori ine niguo support Uhuru ni cigana yuri laira hagwari iko ni bia twanda kwaraniria bia ci exchange hands like debate yokorwo a full nona tumenya ati laira auma he yuri ni cigana kiheirwo aho athie agwari aheirwo ki ogo ni horo wa bia no ni uru muno kurehe debate yo na njuge debate yo ya 10 billion kana cigana mugiku ni atuire itwa kuringana uri rigathi ekirwo oneko atia ono uyu ari atia uhoro ni watuire itwa ona hore raundi ni tutina tugishe maundu meri tugire maendeleo kando ni twetere commission 3 years later na no siasa haria hothe mugiku thutha kuona betri eri ekirwo ni kuinukio kwa rigathi hata ina itu mijiganiru tiga ciru akagwetherera ni atuire itwa na etereire muthenya wa Ngai aya
Mucedo nie nyitire ruthia atheka agwa areki ndamba kumaka ndarigwo atiriri aikorwo bayarari mathiko thubukia atumia marohimire Nyeri maramukora mathiko kumwira ni maraheirwo anyway how ti ho nyuma no wega na mundu akihenania kamemeinya gakorwo intelligent enough ukerana he movie tuonaga ya Nodi order ni ndirari Nyeri na nikio itararia cia Nyeri bayarari mathiko thubukia no angiaria ahota kwirwa arari kuria Sagana State Road nonetheless the point is bururi uyu witu and our democratic space ikoragwo ehete mundu witagwo politician wira wa leadership and development tondu how do you develop a country mundu gwitwo Nyoks we elect tuthuraga mundu na kiama gia gisiasa agoka aka occupy office ya president nigetha ahote ku disseminate maendeleo and therefore by law and nature ndungi separate siasa na maendeleo agikorwo maendeleo mehokeirwo wana siasa aria tuthiaga kura tugaikiria baenda goke kuhenia ati guku ati president yoke na maendeleo na atige nguo yake ya siasa in the first place nigetha ahote gwika maendeleo mauri ambire kuhura siasa akiingira kiama gia gisiasa agithurwo ni andu through a political process which is elaborated in our constitution and therefore politics and development in our democracy ihana gikwana mukungugu itigithania oguo bae ni atige gutinda ati akihenia andu number 1 ndimwire CDF athia thome act oria itagwo National Government Constituency Development Fund diandikitwo County Government Constituency Development Fund diandikitwo National Government na ni mukumenya nginya kwana thio igoti-ini nigetha igoti gigitua cira act we amendo tondu bia icio cikoragwo ciumite kwi thirikari etagwo National Government and therefore mundu gwitwo William Ruto thiini wa better agenda iria twekirite ni twoigire uhoro wa ku improve structure cia githomo kuhetukira gutigirira ati mbeca icio ni cia heo twakaga irathi kuhetukira ministry kuhetukira National Government CDF na kuhetukira mbeca iria tuheagwo grant ni development partners na boyo hore ndakira oguo hore ire wa ngoda gutuhiristia commission project oguo ndagekebwe kire interview tani interview ameha mwena uyu ndagekebwe arekia waria the president agithie county irathi kana ciakitwo ni ministry kana national government mbeca icio ciothe ciumaga gwi kindu gitagwo treasury no guo ri baya kiuga ni meguthie county o county ri marenda guthie county ni the only thing andu wa Munyoro na andu ake mendagia ni kuraiza deri na raini ate nigetha andu marakare na ni marona andu matirarakara he mundu mutahingunyo igaga ati you cannot buy a Kikuyu you can only rent one na riu rent ya Munyoro na andu ake ni rathirire maraikarira nginya deposit irathira na riu niguo thina uria menaguo and therefore tukiari uhoro wa kwirwo mundu uyu Rigathi wa Gachagua ni etitie bilioni 10 na ndoiga uguo muthenya Farigisi ni mwe Moses Kuria last year ni areka kwari uhoro wa mbeca icio cia 10 billion akono muririkane last year Moses Kuria kiari uhoro wa 10 billion mundu uria wari personal assistant wake na idea wake no uria wari haha niwe wamukuagira kabagi etagwo Bae uyu wi haha Bae na mwetegira hokanira hari Moses Kuria ni aria ndaba kuhoria microphone icio ne tokohoria microphone acha ne tokohoria microphone order Mucedo goja Bae ndagitari Bae order aja acha haya twambe tukire ne togocoka thutha kainda gatare kuraya abohorere uratinda ugithikiriria rwimbo ruu tondu ndurirona kindu gia gucanjamura urabatara makiria urenda kuigua mwago makiria urenda kuigua arataku magicanjamuka urenda kuigua rwimbo rukuingire guinanire na ruo hamwe urenda kunyita rwimbo ruothe urenda o gucanjamuka makiria mung'aro niguo ugutuaga mu Kenya wina Pepsi ya guoko-ini gutire nyota utanginyotora
we mũrĩithia wa mahiũ na indo cia mũthemba wa nyoni ta ngũkũ ona kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria rĩu Fuga Equipment and Machinery Limited tũkĩte nĩ ũndũ waku tũrĩ endia mekũranĩire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000 macini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ mĩharatĩ ya maĩ na ya irio mbombo cia kũhũra ndawa macini cia gũkama shaft cutters na indo ingĩ nyingĩ ũngĩkorwo wĩ Nairobi Nakuru kana Eldoret rĩu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku we wĩ Nairobi hũra 0746080808 na we wĩ Nakuru hũra 0722263958 na we wĩ Eldoret hũra 0792724552 gũra indo cia gũtheremia ũrĩithi waku ũmũthĩ gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Munene nĩtũthiĩ Raji. Nĩronire mbĩtĩka cia ira. Haiya, we nĩ ũtũmire fairo. Nĩtũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya, no wĩra no nginyagia ũrutwo. Steam Energy Drink ĩkũheaga hinya wa kũrongoreria maũndũ marĩa ũreka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta wetereire kwĩrorera mbĩtĩka, itia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink. Power up, game on. Mũrĩmi wa mbembe, kambuni ya Green Life nĩ kũreheire ndawa hũrani ya kũrĩmĩra mbembe ĩtatukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe ĩgwĩtwo Governor 580 SE. Governor 580 SE ĩrĩmagĩra mbembe ciĩna wiki 2 kana 3 gwa gĩthimi kĩa mililita 250 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho nĩ makũreheire ndawa ya ngũga kana fall armyworm ĩgwĩtwo Benzoron 110 ME. Benzoron ĩhũragwo mbembe ciĩna wiki 3 na ciĩna ũraihu wa maru na ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 2.5 nginya 5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mbembe ĩretwo Lavender Total ĩrĩa ĩthimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron 110 ME na Lavender Total no ũtukanie hamwe bombo-inĩ hamwe na mililita 3 ya Integra arĩo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa. Ndawa ici ironekana Grovetin ĩrĩa hakuhĩ nawe na ciĩna ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina muhungu. Inoro nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 26 mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Reke twambe tũrĩe ngima kuma kũrĩa gwa soko more than just a meal. Reke twambe tũrugĩre athuria meha ngima mahorere nĩgetha mũndũ kĩndũ gĩkanua ndangenegena na bunjo ũguo no tũrenda gũkwĩra rĩu we watua kũrugĩra ageni aku andũ aku a nyũmba ona we kĩũmbe rĩrĩa ũreciria kũrĩa ngima nĩ wega ũkamenyaga mũtu mwega ũtarĩ na thumu wa aflatoxin ũthondeketwo na mbembe iria ciũmithĩtio wega ihandĩtwo igathimwo ikarorwo nĩ honge ciothe iroraga ũkinyanĩru wa indo iria irĩagwo nĩ mũingĩ na nĩkĩo tũrakwĩra atĩ rĩu Soko Maize Meal na Soko Home Baking Flour makoretwo magĩkũrehera indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mĩaka 27 kwoguo ti kwĩga marega. Nĩ wega tũkwĩra rĩrĩa tũrarĩa ngima atĩ mũtu wa Soko Maize Meal nĩ raithi mũno kũruga, nĩ ũkoragwo wĩ mũtongie na indo iria ũrabatara na ũgakorwo mũcamo waguo nĩ ũrĩa wa kĩmerera mwega ũtangĩtigithia. Nĩ wega tũkwĩra atĩ rĩrĩa ũraria ũhoro wa mutu waku wa ngima ugathie ukauga we ukwenda Soko tiga guthie ati kwambia guterereka aca wathie urore ukore mutu wa ngima wa Soko o niguo turakwira ugutuika ati we ni wakorwo ukiukenera ni ngima muraruga ni ranji ni sapa iyo ni igongona mwinario na ni urabatara agakima karugwo wega ino ndiomaga mutu ni mwega ni murore na nikio turakwira Soko more than a meal. Bas muthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ tũgũcokereria twĩna athuri erĩ gũkũ mũndũ gwĩtwo Mũcendo Governor oro ũndũ mũna ndagĩtarĩ Bae no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ twĩnaga we wĩna gathirĩ ga kũrĩha kũboost biacara yaku na kana kũgũra thimũ ĩngĩ njega makĩria kũrĩa ũngĩonera mbeca cia gũkinyanĩria mabataro maku ma kĩmbeca no gwa Shabiki Jet kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 thaka Shabiki Jet X ujio motion na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 icio nacio ikoragwo cirĩ mbeca farifari. Naguo mũthenya wa kiumia mũthikĩrĩria
barabara ciothe cierekeire kuria PCA Reverend Ayub Kenyo Memorial Church Githunguri kuria tunyititwo ũgeni ni Reverend George Kahuho igongona rikambia thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai tu hamwe na oho cemana na memerekia wendete kuma mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũtukanio wa nyĩmbo mwaki ũkĩreherwo nĩ DJ Mark George Musapiri. Gĩũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce na tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe. Ithuĩ twambe tũkwĩre rĩu ũrĩa ũngĩka shopping yaku kwa mambura maya ma Easter tũrathiĩ na rĩu ciana ciĩ mũciĩ twĩna ĩno April holiday nĩ ũkũbatara mũtu wa ngano kilo 2 ũkarĩha 318 bagiti 2 ũkagũra kilo 2 cia aromatic pishori rice na nĩ bagiti 2 nĩ tondũ wa 1,018 nĩ ũkuona maguta lita 3 ũkũgũra 799 ũhonokie mbeca barivari nacio kilo 2 cia cukari ũkagũra 578 ũkahonokia ciringi 35. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa total bill tugane 2,748 no ũthiĩ ũkagenere mũndũ neane ciana ithiĩ gĩcagio thiĩ gwa tata wao ndũgacitware moko matheri. Nĩkĩo tũrakwĩra hinya *487*5# cagũra Easter package 1 ũcoke ũrĩhe warĩha nĩ ũgũthiĩ supermarket yothe ya Quickmart ĩrĩa hakuhĩ na kwanyu wĩke shopping yaku woe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mweri mwerũ, maũndũ merũ, gwĩbanga kĩmbeca na nĩkĩo tũngĩenda gũgũthakaria mũtũrĩre kũrĩa kwarembesha maisha. Mũtũrĩre wa Mũkenya mũnĩ ũgũcenjia na ciringi 500,000, milioni 1 na milioni 1.5, milioni 3 na twĩna bakshishi ya ciringi 10,000, 50,000 na ciringi 100,000 na tũraigira harĩa ha M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro voucher nĩ ciringi 100 tu wĩhotanĩre. Gĩothi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki rembesha maisha nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 199. Athuri nĩ mwahorera tũcoke kana nĩ mũkwenda twambe tũhurũke? Jeff, niĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Thutha wa maũndũ maya ma bilioni 10 mauma rĩ, Rigathi nandĩkire tweet. Yes. Akiandĩka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩa gũtaũra na Gĩkũyũ. I am now convinced more than ever before atĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩtie gũkĩra mbere atĩ maheni ma mũndũ nĩ mũrimũ wa kĩmeciria. Maheni marĩa mena mũndũ ũyũ nĩ ta mũrimũ wa meciria. Atĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno ũragũmĩra bũrũri wa Kenya nĩ andũ kũhenania akĩmaanishaga mũndũ ũramenya kũrĩ andũ a Kenya ategũbucia ritho na agathũkia mũno akauga atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio kũremwo kũharmonize maheni. Yani maheni o nĩ augire nĩ bilioni 5 kũririkana mũndũ ũngĩ wake akiuga 6.5 ciroka 10 gwĩkinya next year cigakorwo ci 15 cithie 30 araugire he mũrimũ wena mũndũ wena maũndũ ma kũhenania. Ndenda kuga atĩrĩrĩ na maragĩtharithia tweet ĩyo nĩkĩ? It is there. Higura ndamihigura thaa ici he mũndũ ugĩte ecirĩtie Facebook yari Twitter yari Facebook ho thaa ici nĩatoke njuge atĩrĩrĩ Jeff niĩ ndikwenda gũtĩka disrupted ndienda ciũria nini iria tũrorania aikũrũ na mana Rigathi nĩ abutirwo wĩra na akĩmpichwo na ndarĩ kĩeneri aratũmirwo thigari nĩkĩ tũndarĩ Saturday niĩ kanitha kũrĩa Naivasha twagĩrie gũthiĩ kũgeithia andũ rĩ bũrũri ciarĩ kwa hakuhĩ ngari hakuhĩ 30 na merĩtwo mamĩkicwo ndanaria aikũrũ nĩ mũndũ ũtarĩ kĩeneri arabuatwo nĩkĩ tathia ũrĩa ugaga njamba nĩ ĩno ndĩ kahora aikũrũ ndarĩ kĩeneri aratũmirwo anake nĩkĩ kũrĩa guothe athiĩ nginya mũtumia wake ndangĩthi mahoya aikũrũ ndarĩ kĩene twende kuga atĩrĩrĩ ciũria twetĩrĩ nĩ ici gwĩkinya rũcio hwainĩ wana ũguo ndauga ni na ndenda gũtuĩka consistent ni ũhoro wa personal ndikwenda ni nje to ni harĩa nginyĩte level yakwa rĩ no yakwa tu bũrũri-inĩ ũyũ rĩ ni ndigĩthi personal he maũndũ maingĩ mũno Jeff njũĩ marĩa njũĩ nginya kũrĩa gothe gwĩtwo ngĩruta wĩra no ndingĩoka kũmũitĩrĩra haha tũrũ wa rĩrĩ it's nothing personal ni naitwa ndatuire ngiuga ni ũndũ kĩoneki kĩrĩa kana mkataba wa andũ aingĩ arĩa aingĩ amauti Kenya marĩ naguo na thirikari ĩno kũhĩtũkĩra Rigathi mkataba ũcio nĩ weherire ũrĩ na thutha wa kwehererio Rigathi rĩ ngĩtua niĩ ngiuga niĩ ndokire wĩra ũrĩa ndarutaga nĩ ũndũ wa kura iria mũĩkũanĩrania gwĩ thirikari ĩno na ikorwo nĩ kwarĩa manũrĩ nĩ gũcoka kuga kĩothi nĩ kĩaharagana njoke njuge ũndũ ũmwe please ciũria twetereire icio nĩ igĩrĩ why are they nĩkĩ marahĩta Rigathi ta thia nĩkĩ gĩgũtũma mũthenya wa Monday mwĩra yothe yekirwo state road yarĩ ya kũdiscredit Gachagua hatia nĩ ndĩ ciege tũka twĩrwo atĩrĩrĩ ngathi kũndũ kũna riboti ĩrutwo ũrĩa ngũthi gwĩka yarĩ number 1 kũgũtha nĩkĩ kĩratũma ona ira no aragũtagwo Rigathi we ũthiĩ kĩũria kĩmwe andũ maruga atĩrĩrĩ nĩ sawa ũka wĩ mũthamaki mũmenya mũgĩkũyũ nĩ atigĩrĩte mũno nĩ ahete gĩtĩo mũno mũthamaki na nĩtigĩte Ngai ndangĩthi kugĩrĩria nĩkĩo ona akĩmakirĩte no of course Nyandarũa rĩ mwahirwo kadosi kanini kũrĩa kũngiũka harĩa mbere kanini tu kidogo tu anini tu tũthomere tweet ĩyo ya Moses Kuria augaga atĩ horo wĩgiĩ ciringi bilioni 10 na andĩkĩte tondũ ambire akĩandĩka tweet ĩyo agĩcoka agĩikaranga akiuga atĩrĩrĩ impeachment loading na nĩ ngũthomera itũmbe iria andĩkĩte mbia cigana tũkompare mbeca icio ciothe alright ta ithatũ ũguo mũndũ wĩtagwo Mũcendo nĩgetha ũgĩte arauga atĩ no taũre kũrĩ mweri 16 June
Yes. 16th of June 16th of June 2024. Yes. Mudo gwetwo Moses Kuria amepostia ndeciria yapostirwo September. Ni andikire mundu gwetwo Rigathi Gachagua marua. Na akamuria answer to this, akimuria ciuria kimwe ciuria 10 ciuria 10 na ndina bata muno na kiuria namba 8 namba 8 rauga atia kiuria namba 8 Moses Kuria oriria atiriri when the cost of living was high and there was discontent on the ground you went to the president and demanded he gives you cash Kenya shillings 10 billion taurira maitoe kuria gicagi to go fix the ground in Mount Kenya. When it was denied, you now throw tantrums. How would the cash have benefited the people of Mount Kenya? Ati wathire riria kwagire no horo wa Gen Z mugathe Rigathi wa Gachagua athire kuri president akimwira nigetha tuhorerie Mount Kenya no unengerire ciringi bilioni 10 nigetha athie ngarie na andu kou jemanie na athuri jemanie na atumia jemanie na yuthi nigetha ndimahorerie na riria agiririo mbeca icio no guo anjiri kunegena na turaria tari ona utari kwanjia kindu gitagwo impeachment hindi yo ndiareti uguo horo wa bilioni 10 ndunanjia ira na nie ni njugaga angikorwo mundu ucio nie tani ka mundu kanini muno thiini wa kindu gitagwo food chain ya thirikari gwiciria ndina bagiri ta 5 na kuuthi kamundu tanini muno ni ekwenda nie ndutwo wabici ndiwe kana ni ngirutwo wabici nie na ni ciana ciakwa toria mundu gwitwo etagwo atia mwana ki urainire Tonyang arainire kana ndakienda ndutwo nigetha ciana ciakwa nacio ikiriage thara ndioi but the point I am trying to say na niguo ndithera mbaya atiriri wona wacenjia msimamo ri cenjia msimamo no tige gucenjia msimamo na maundu metagwo hiase tondu tariu ajia kuga mcemanio uri urari state road no wa ku discredit Gachagua nie mucendu ndi supportaga president na dirari state road I have absolutely no idea what was discussed there to dirari kuo o to ria bai atarari kuo na ni oiga haha arari mathiko cubukia tutiukaga haha radio ni ruzini tuhurwo ni heho nigetha tuke turehe ndeto iria he mandiko he mundu metaga na ni maragia na hinya muno metaga mundu matiuga mundu ni mucene mandiko mahuthagira kiugo kiritu muno makoiga uhoro wa mundu witagwo murahuhu murahuhu eragwo ni mundu uria waragia ndeto cia nginyanirio ndeto atari na uma wacio president arokire Mount Kenya tondu ni athurirwo arokire Mount Kenya tondu ni promised development tari gwito twina barabara irarugamite ni kwanjia gwikwo ni turareverage kindu gitagwo fuel levy ciringi iria 7 turengagwo cia fuel levy na over 40 billion ya billion na iria ironekire iroka Mount Kenya project tari kuria githunguri ni turathie kwaria horo wa kahora na therefore horera bae ndaguthaitha uraria bae na Jeff ni protect horo wa project Bye. Kaitwike atiriri tondu tukuhana tari ndunyu tukire ri rekei tuthikaniririe ngwendaga gukuria kiuria ndagitari bae kuritie no ni protect tondu ni ona kiaria nduraigua hingurite gaka gakwa ona ke atige kuhikaru otanya gaki order ndagitari bae kuragia atiriri arenda tuonio commissioned project iria president arare kuruguria nauga atiriri hari project president atagene gukorwo akilaunch twanona president witagwo Moi twanona president witagwo Kibaki twanona president witagwo Uhuru hari project itigagirwo andu a county hari project itigagirwo andu a MPs ona ni kuri ginya cia MCA akoria atiriri president niki aratureheire ni muradi uriku cio aratureheire turona na maitho uguo niguo gwiciria kuragia wa mbere uririkane riria president yerega kuria Sagana State Lounge riria twirega kuria Sagana State Lounge president ni oigire na ni twaririo horo wa barabara korwo no muririkane na mwethe miario ya kuria State Lounge riria etete andu mwaka muthiru ni oigire tutikwamba kwanjia barabara ingi thini wa Mount Kenya tukwamba kurikia barabara iria cianjitio ni thirikari iyo ingi na that is the notion I want to distort mundu gwitwo Jeff ati horo wa kugaga ati gutire project mundu gwitwo
William Ruto ajetie taru gwito ndeia ungioka wanjie project iri kwinge ya bara utathondekete barabara ya gwako inangere ya thondeketwo kuri hinde ya thirikari iyo ingi Jeff hanyu ni hena bara irabatara gwikirwo uramino wa miona ya ajetie ikemwe hari oguo kwa batoguo ni project iyo barabara iyo ithini wa barabara iria cianjitio ni thirikari iyo ingi tuoka kwanjia project ingi tutambite kurikia iria cia bitio ni thirikari iyo ingi and I commend the president tondu project iria cianjitio ni Uhuru Kenyatta ndarenda ituike kindu gitagwo White Elephant project tariu gwitu ndeia uria nyumite ungiuka wanjie gwaka barengi utari uraturikirio ya gwako inange ni tukuona hena disservice watwika na nikio thiini wa bilioni 40 iria iroka Mount Kenya mundu uria wakaga gwitu arahambire kurihwo nigetha acoke bara arikie barabara iyo tucoke tuthienge and therefore ndoiga atiriri tutingitinda tugicokaniria na mbae tondu mbae ni oima angikorwo ni mani ari mwandike thiini wa nyamu itagwo government if he did he was employed because I doubt he was he said he was later mundu wothe ginyanie uhetwo wira ni thirikari mundu wothe ginyanie uhetwo wira ni thirikari andikagwo na kindu gitagwo gazette notice na ni nderi nonetheless angikorwo akiri munene wa government delivery service ekadekie angikorwo ari munene wa government delivery service na ni ngukurutira marua mbaya ndikite ekwa Moses Kuria akandikira National Assembly uhoro wa project cia thirikari order tutagweta ni ngukurutira o thaici andikire bunge ni next time hena wigiriri kwiho national radio ri nikona kakiri kage kendekana ka intelligence kage ka engagement please nienda ugo muthi enege kugo na andu amahuti no na githaka uguo kai ningithe ndogo twerete nduretigira mundu okana na njoria tirire mbai ni haruaga riri gwito mahuti ni githaka-ine ni kwarutete mutumia gwito mahuti githaka-ine mundu akwira gwithaka-ine uko ndagitari dina mbere let me go ndauga atiriri gucoka uringi the most wageria kuruto na kure githaka-ine kuhurio ngerere baini ndacoka ndauga atiriri hatiari wega kuhingura debate okori gathi ari impeached or last year guthi kutende kukumi kwaririria uria na akabokeherera ni ndiari involved akabaga ike ma MP mothe riko ateni hati hada sainire no no arutire bia milioni 10 cia seneta abatarete kwaga kuria gucokia kiuria na ni kuria riti no ona nyambe tone ni ndakiuritie ona muria ndakiri ha no ona ni aba aike ma MP at the bus no imu yari kumikishwa ni hagutha rigathi haha o uria arauga ni athirire nake munina to ucio no wambere wakeri turori atiriri na please thirikari ni ndageje kumatigera ndari ho urio kiuria cokia le herit ya iri Tuesday akiraunchi ki tutirauga kwanjiriria ni miaka 3 ni commission ni by now to miaka 3 cio nduga kwanja ko inspect na tuharia na tuhorerete ni kiado aduothe thirikari morio cio mundu atindire akiria project ka TV na ajagia bara to ni ajuria atiriri atindare wa delivery mubango wagirirwa atiriri miradi yothe yekiro budget kuma economic charter ya thi budget igakorwo igitrako yari ka commissioned president ya commission kiundu ikirekwo ri ni ciaca cingirio maendeleo-ini na ni wendirira uthikiria ngwire to ni njui nikio turauga tuhorerete tukauga atiri second ni atia kurugatibia ni ara turwo muno ni mani twamenyire bia ciekuo o mundu anduthi ni ahego 5,000 heangi mahego 2,000 atumia ndakurore kurari riu mundu macio mothe ni tugire ni bia ni igoka kuwe ni ni kira defend kauli ko simple kama hiyo Jeff dikiria kama hiyo thina ro ihoniriri maigo rutaithukia hari point nino ni risk yekiro ya kwigeta rigathi bia ni mararigireti gwathire atia riu tha iciri ni ruo rwiho na ciothe gacagwo o muthenya gacagwo mukira rucini ona ira no marari uhoro wa gacagwo mutu moja makiuga nie ndire murevi no murevi ukiheduga nie ndire murevi ndunyu gabangi na thigara na ndu cio kora andu aria kari warevi urakosho niki uhoro wao andu a Mount Kenya ni ahoreri tutirenda bara Kenya yothe to mugikuyu no ndenda kuga ati repeat again polisi ni atuhokerie kahora kuria maciama ni mitu marathire maria mareheririo ciuria huthu nicio tukauria kurania mandi cirathire ku 41 against 1 ikiugo hari ariri amandishaga atia mundu akiuga ati heka ruriri kareciria no kukangitongoria Kenya ri turie Mount Kenya tha iciri ni amataririe hwaini haria Sagana icio ni ciuria mwaji kwaroria na Kenya benguire andu ni ature na andu mena ruo aria mekuria macinani ti toke cicie guku citwaga tukari twathiti guku na iyo andu aria me macinani ni ature
na niĩ ndaugire atĩrĩrĩ tũthome marĩa harĩrĩirio na cienda thaa 3 nĩ tondũ mothe no maitũ mbae na nĩ tũra understand na rĩmwe no wega tũrĩũkaga na facts tũkari tũmũtwaraga ngari icio mũratwara tũkari tũu tũ we eha ũyũ eha we mwenyewe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkũmenyithia atĩ mĩario ya mũgathe Ruto kuga nĩwe mũthamaki wa kĩrĩma-inĩ kũgucĩrĩria mawoni ngũrani ũteti-inĩ wa bũrũri. Borithi mwena wa Lang'ata nĩ marathuthuria njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa University ya Multimedia. Nacio mbirarũ cia Israel kũraga andũ angĩ 27 gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Ataraugire nĩwe Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no mĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩna kĩũria ndĩrenda kũmũria tondũ nĩ twacira mũno haha na nĩ twaria na ngwenda kũria kĩũria. President kweli nĩwe kingpin wa Mount Kenya? Ngoja kidogo. Oda mucendo ndagĩtarĩ Peter. Ndoria kĩũria ngwambĩrĩria haha he mũndũ njokethi ũguo. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, President nĩwe kingpin wa Mount Kenya? Njokere nĩgetha nake acokie. Wa mbere kĩndũ gĩgwĩtwo sensational headlines cia magatheti na ciandĩkia mohoro. President mĩario yake na mũmĩethe mũmĩthake oigire ndanoka kĩrĩma ira. Nĩ oĩ kĩrĩma gĩkĩ okire 20 years ago na nĩ agĩkũtĩte mũno na nĩ oĩ kĩrĩa arabatara gwĩka nĩgetha iguithanie na kĩrĩma ũrĩa kwagĩrĩire. Na wandĩkia mohoro tondũ nĩ andũ mena meciria ma mandandũku na ũhoro wa gũ make sure andũ nĩ maigua news makĩandĩka ũguo, but nonetheless mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ, it is true ndanoka Mount Kenya ira. Nĩ akoretwo thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya for some time. Na nĩ Mucendo ndoria kĩũria kĩhũthũ tiga kũndwara ndoria atĩrĩrĩ, President nĩ kingpin wa Mount Kenya o ũguo tu? Kingpin wa Mount Kenya ũhoro wa niĩ nĩ ndakũririe ũhoro wa ndeto cia kingpin ndiaragia na ndiciaragĩrĩria. No nĩ kwana corona kingpin Mount Kenya. Kwana corona king, yes, it is true. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, is President the king of Mount Kenya? Uhuru Muigai Kenyatta nĩ atuirwo kingpin hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Mĩcũkĩ. Nage kingpin nĩ kuga nĩ wĩtĩkĩrĩte ta mũtongoria wa region. William Ruto is not from our region. Very good. Na we arari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo as far as the politics of Mount Kenya is concerned. Niĩ nĩ ndĩciũĩ wega. Na therefore ngeciria atĩrĩrĩ Jeff, tondũ nĩ twaigua maũndũ maingĩ mũno marario. One, mũndũ wĩtagwo president does not need mũndũ gwĩtwo former deputy president na arĩa mamũsupportaga explanation ya kĩrĩa arekaga Mount Kenya. We aũĩte andũ arĩa maikaraga Mount Kenya na acio araceragĩra nĩo araũĩte reason ya kũmera kĩrĩa kĩratũmĩte. No ũcio taraũrĩ nĩwe mokire nake kũhoya kura. Ngoja kidogo. Mokire kũhoya kura nake na agĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wake. Ũguo nake arĩ na kaũndũ angĩũria. Atĩrĩ Jeff, no nyitage. O ta ũrĩa niĩ ndĩ beneficiary wa thirikari ya William Ruto. Noguo mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua beneficiary ya siasa cia William Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya. Tondũ nĩ ndakwĩrire reke ndĩkie Jeff. Watiga ndagĩka ĩmwe 1 minute. Nĩ ndakwĩrire mũndũ gwĩtwo Jeff. Nĩgetha gũgatuĩka atĩ deputy president
ni ekuma guku gwitu Mount Kenya kwambite kumikwo decision iyo gutari kwamenyeka ni Kamau kana ni Mbugua kana ni Njoroge ugatuika deputy president na nikio ithuothe twetitwo haria Karen aria atongoria aria makiruga magaite na aria mari athure makiingirio karumu makirwo mathie magaikie kura na ndanaheana ndeto icio ringi ndiraciheana ati tondu president na ndanaciheana njikaire haha and therefore Rigathi Gachagua is a beneficiary of a relationship ya William Ruto na Mount Kenya ya miaka mingi muno na Rigathi Gachagua ndaheirwo ati tondu he kindu arehaga kinene metha-ini aheirwo ni tondu region itu ni supportire William Ruto na no muhaka kiarutire mundu uria ni agiakorirwe kuria kana ona korwe Ndindi Nyoro kana mundu ucio ungi we ni beneficiary and therefore the contract between William Ruto was a contract between William Ruto na Adwa Mount Kenya. Tiari contract gatagati ka Rigathi Gachagua na William Ruto. Coke kiuria kiu. President Ruto ndagituika na ndagatuika pini ya Mount Kenya. Okay. Tondu Mount Kenya igirumira mutongoria ni murumagirira. Kendo rore kuma hindi ya Kibaki miaka 10. Uhuru miaka 10. Hindi ya decidire ati na kiugatiriri Ruto ri tuni ateithia Uhuru witu 2013 na 17 ri. Ona mama tuikararia mutongoria wa bururi. Uhuru Muigai wa Kenyatta tundu tutienda gwika nai tutienda gwika Ruto uru aiko acio the wonire makimuhuria kura niguo riu ri we etiquette at on after that makicoka makioya Rigathi makimwike Muikuyu age install a leader they follow him for that time we mugore ku uhoro wake iyo ndio mistake ekire agiciria atiriri okire Mount Kenya maenda ri no namba igiri namba igiri hena uria makunengerete hau niho andu angi matako maika analysis na nikio ruga atiri kumanya na icio na mane mathikiria ngui na twari ha wega 9th of March 2018 hendiria nama handshake ekikire o hindi niguo Muiku amuhire uyu ureko nae makiona ta hatiririo niguo magithina mundu otari Mugikuyu makirega wito wa Mugikuyu wito Uhuru the same case I can tell you today once you can't fix politics once the politics is toxic ona mundu magi mothe ureka mothe andu meku atiriri we no atuhitiirie no gitwika uria ututagirwo ni gwikwo stories ciothe ciroka cia jambari we wari mundu wa mbere watongoririe musafara wa kuhura president Uhuru Kenyatta na niwe kuku we in record na ndendera muhe ajaririe miario yo kai wacokirwo kigarukira ko kawacokirwo gicenjeria ko nyambe bithitwo kaundu nie ndi ndahura turu nie ndihuraga atongoria akuru kungira na nene kungira nie ndi ndahura mundu tware murengo wa Ruto no nie amoneko ndari nie ndi ndatongoria mundu macio na iku exactly no na no ithu acio twari kuo na no ithu aya ithui 2018 twagotha campaign ya Ruto miaka 4 na ndakwira atiriri unyite kare no ndore wega ithu twari kuo ri no ithu aya ogu twanyitie Ruto baru ni undu tutiendaga eko na eri no gwareka nae nake ri uyu areko na eri nake tugutindika nake na ndakoro ndu umwe twari ha twarie no ni maundu mothe mathi na mbere ngoro ya Mugiku uria muije na wenda wega ri utungindeka 10 uhure thimu andu mahure thimu maigue kana ugutunga kana ni mai mamenye memwe no riku Mugikuyu angiona betiriyo aigua ngoro yake yacoka gitina tundu he difference Jeff ya guthie ukona andu 5,000 omundu ni muguthe ngiri ni milioni cigana 5 mucamanio na andu kumira matari ona ciringi maumirire without a coin andu mendete Ruto ekuria njabini etagirwo nginya karo mathaa 8 moro andu magetagira nginya thubukia maigua turu Ruto ni aroka ndungigura wendo na mbia riu tha ici ri yamenya kwina tia gasi nona yamenya kwina fingo yamenya kwina borithi yamenya kwina water cannons tha ici hindi ria riri ona giti kiuria gwa ni giki uhingura no ngienda kumenya tondu comments ni irathomwo haria uria Muikuyu wa Wanjiku wikuria macinani arauga hena andu makihe tutenda nicio itonga economy ya Kenya yako tunira andu anini muno na thina ri tuni mbia cia kuya nyingi Jeffrey matira githia guku maratwara nja niguo andu matiniki andu matena mbia mufuko riu ri tugwika atiriri twika ona guo twaria ndagika ici 5 cia mwisho twaragia uguo tutekuruganirira tutekumenana tondu ngwiciria we wi hare we uria witikitie na hare uria ucendu etikitie no mundu ena kihoto gika nikio tu goja ndagitari goja ondu menya no ndakuhurire hindi yo ya migwano ni urikana ndakuhurire niguo na ndakwirire atia twekirwo uguo ndakwirire atia uguo twekirwo exactly uguo ndaugire na ndigocokera uguo ndaugire ri niguo twekirwo mucendu na ndoigura ndauga twitanaga haha tugwitaga tondu wina kaundu winako ithu tutari nako tugwitaga we tondu wina kaundu winako tutari nako uguo ri tukahorera
tugathikaniriria tutegũcinũrana na tutegũcambania nigetha rĩrĩ rũciũ rũngĩrĩ tondũ no tũmũkore mwĩ thirikari-inĩ hamwe no tũmũkore mwĩ kwa thimu tiarĩ kũndũ kũmwe na ũyũ ona ohetwo morie kĩũria atĩrĩrĩ reke njorie atĩrĩrĩ mũcendo reke njorie tũtirenda mwarie ndĩroria kĩũria Ruto mangĩikara thĩ na rĩgathĩ na maiguane mũgĩka atĩa kĩu nĩ ngũcokia tũtiracokia nĩ kĩũria aca reke tũthiĩ tũthomerwo mohoro nĩ tũkũmwetha kiumia tũthiĩte tũkũmwetha kiumia gĩũkĩte tondũ ona mangĩcokanwo mũndũ wa Mount Kenya ndangĩcoka hau rĩngĩ consistency na mane kwaria wega ona mangĩcokanwo mũndũ ũyũ wĩtagwo Mbae tũrutĩte wĩra wa kũhingũra industrial park twĩna mũndũ wĩtagwo Moses Kuria rĩrĩa nĩ minister no I'm telling the truth haya reke tukijie hau order members order Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Emerio ya Mugathe Ruto kuga niwe muthamaki wa Kirima no iraguciriria moni ngurani uteti-ini wa bururi borithi kuria mwena wa Rang'ata guku mucii munene wa Nairobi ni marathuthuria njuragano ya unyamu iratungirio muiritu murutwo wa mwaka wa mbere university-ini ya multimedia na ja bururi mbirarũ cia Isiraeli iri kuraga andu angi 27 gicigĩrĩra-inĩ kia Gaza methete mwĩgitio thukuru-inĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ ũrathikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center wĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũteti. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Mugathe William Ruto yakwanĩrĩra atĩ nĩwe mũthamaki na kana mwaria wa Kirima no irathiĩ na mbere kũgucĩrĩria moni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Ruto areanĩrĩire rĩrĩa akoretwo icera-inĩ rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩu gĩa gatagatĩ na rĩrĩa rĩraingĩra ndukũ ya kana ũmũthĩ, akiuga we ndũgũ yake na mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ũrĩa wamũingĩririe wathani-inĩ ndĩngĩnyegenyũka. Na matũũra-inĩ ha Kenya arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ nĩ magayũkanĩte, amwe makiuga mwaria wa Kirima nĩ president wa kana Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, arĩa angĩ makiuga nĩ mũnini wa president wa kerĩ Joyfrey Rigathi wa Gachagua. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Iri mũtongori wa bũrũri acerete thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, angĩ nĩ maugĩte nĩ warĩkoragwo arĩ mwaria wa Kirima. Ũyũ nĩ mũtongori wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kimani Ichung'wa. Huyu rais ndiye mwenye mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Mlima ni ya William Ruto. No gavana wa Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga niugite ucio ni mũtongoria wa bũrũri no ti mwaria wa Kirima. Mwana mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima una wenyewe. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arakorirwo agĩkinyia mwena wa Meru mbere ya gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, ni arakorirwo akiuga arĩ na ũnyitanĩri mũnene na ikari ya Kirima. Urafiki nimetengeneza na watu wa mlima ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali. No hihi mũtongori wa bũrũri no akorwo agĩtuĩka mwaria wa Kirima. Okire gũkũ agĩkeni nĩ nyoni takĩro introduce kũrĩa tũrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Mount Kenya tukoragwo na kingpin witũ
na nginya ngiathikiriirie Rigathi Gachagua ni ekirire muhuri akiuga kingpin witu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ithio gukora tutira mobio kingpin witu ni Rigathi wa Gachagua. We ni president wa Kenya na twetereire 2027 tumuinuki. Ngutuonia uria ahatunyararite tukimenyaga wega bio aroka kwiringiriria andu tondu ni aramenya ngoro cia andu ni cieverire thiini wotongoria wake murone kagio arokire arabingithia andu nduka andu maroka makuitwo na bikibiki andu acio urona magikena ni undu waku matirakena ni undu waku ni undu wa kiria maraneo matire mwena waku mutongoria ndu ucio ni undu wina aibu muno tondu miaka yothe Uhuru aturite miaka 10 ya president ndari athire festival akauga ati niwe kingpin waku amenya roe bararukire ni bororike na kirima ni gitenderu na ndehotana nakio na ndetobora guku mwea ni turonire mbathira ikienda gucino ni atumia iragurire kuingira gwa cibo tondu andu acio marandikiro no matino na ciringi na marae na ciana na marari wira gwaku na ndona mahe ona ciringi ria mundu araparai ona gatari gutonga aratonga. Ngiriboteri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwa Johnson Mureithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩramwerekeria kaunti-inĩ cia Embu na Tharaka Nithi umuthi arĩ o nduko ya kana gĩtuĩkania gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Ruto na thiriti yake mararoka kũrĩa Embu mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ kũrĩa megũkorwo magĩthũrima na kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. No ũtukũ gũkĩa ũmũthĩ Gavana Cecily Mbarire na Minista Mwamure wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruko nĩ mathaganirie gĩikaro gĩa kũgeria kũhoreria njumbe a mbunge ya Embu arĩa mararutĩte mũkana wa kũgomera icera rĩa mũgathe Ruto. Kuma kũrĩa mwena wa Embu Anthony Ndwĩga nĩ ararumanĩra na icera rĩu. Makĩrĩ na andĩki a mohoro vuvu wa mũcemanio wa ithaa rĩmwe na ũrĩa ũratabanĩrio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Embu, Gavana Cecily Mbarire na Godfrey Ruko maina arũgamĩrĩri awandi magĩtĩkanĩria kũnyitanĩra mĩbango ya kũhota ũgeni Rais William Ruto na mũsafara wake icera rĩrĩa kĩrĩa ũthii wa na mbere kaunti ya Embu. Mbarire akiuga mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa kũthia ngũĩ wa cionthe iria cio ingĩkorwo ikĩyumĩria na wavũkũria mũingĩ wa kaunti ya Embu kwĩyumĩria na wĩngĩ nĩguo kũgwata ũgeni Rais William Ruto. Twanyitana na MCS tukibanga nundu wa ndeto cia guka gwa president kirauko na tungienda kuga ni twakena kwigua mibango iria ivo na ni twetikira kumukaribithia na njira nene twita timu ya leaders a Embu na kumwira karibu sana your excellency katika hii eneo la ugatuzi la Embu County. Ruko akiuga nĩ gĩtio kĩnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Embu kũthurwa minister na kũmauria kwĩyumĩria na wĩngĩ nĩguo kũmũkũngũĩra. Gukaribisha mwena wa bũrũri Embu County na nĩngũria andũ othe ma Embu County tumĩre kwa wĩngĩ kũrĩa Rũnyenje tugatunga mwena wa bũrũri na ngemi na ndũgio twakinya gũkũ Embu town nĩ ngemi na ndũgio itanonekana kũrĩa Kĩndaruma taguo. Ũguo nĩ tukuga andũ othe ma Embu County umirai kwa wengi nituke itukaribisha munene wetu wa bururi twe kindu kimwe. Vandoli vama MCA Paul Mushangi wa Gatulino na Reni Masters wa Kiambere makiuria mwingi kwiyumiria kuona mirandi ya uthii wa na mbere iria irakwekethundwa ni yao ya kumakinyaniria matanya mao ma mithenya. Mimi nimeungana na waheshimiwa wengine wote wa Embu County pamoja na ngavana ili tuweze kumkaribisha president kesho akuje Embu ili aweze kutuletea maendeleo ili tuweze kujenga hii county yetu. Nitwivariretie muno kukaribisha Mheshimiwa William Samoei Ruto ta president wetu wa the Republic of Kenya. Andu ara marakora magipinga muvango wa president ku visit their regions, I think they don't know what they are doing. Nitondu gutie na president wengi twinake na president niwe unyitete kigena kire kigvota gukorwa gitwarithia maendeleo na mbere. Kuko turauga twita andũ a mbere south both all the MCAs together with our area MP nitugite mutongori wa bũrũri ni auke gwetu niguo afata gukorwa akithii na mbere na gutuva mivango na maendeleo mengi kuvitukirira gitiri kiwa inakio kavinare gaka vuengi. Ngiripochera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro shesheni hakuhe nawe. Borithi kũrĩa mwena wa Lang'ata mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ marathuthuria njũragano ya magigi ĩrĩa ĩratongirio mũirĩtu ũmwe ũrarĩ mũrutwo wa University ya Multimedia. Mwĩrĩ wa Sylvia Kimunto ũrĩa ũrathomaga mwaka wa mbere thukuru-inĩ ũcio
urakorirwo waikitio itangi-ini ria mai ria thukuru na mwikwiro munene wa ngereyo ni mwanake marathomaga na Kimunto. Utwiria wa mbere wa borithi ukionania njuragano ino roimanire na ngarari cia kiwendo ni njuragano ihanikite riri ciiko cia kunyamario na gucoka kuragwo kwa atumia na ciana cia iritu ciongererekete na gikiro kinene guku Kenya na gucungirira thirikari kumba kamiti ya mwanya ya kugeria gwetha kihonia. Mwandiki witu Sam Njuguna ni araithirania uhoro uyu. Kiambiririo-ini gia kiumia giki nirio muiritu ti Sylvia Kimunto na uri urari muruto wa mwaka wa mbere University wa Multimedia agire na njira iri na kiriga. Maito wao Teresa Kwamboka muikari wa Kawangware guku Nairobi akoretwo akigeria kuhurira mwari thimu muthi wa kiumia endi muthenya uri wothe ndaigana kuona macokio. Acungiriirio kuoha thabari nginyagia thukuru-ini ucio na niguo amenye niki kiariaga kingi kuria macokire kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Lang'ata. Msili ile kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua ampendi bwana mfosi anataka akwe rafiki yake. Uthuthuria wa mbere ugikuruhania mwanake marari ndugu na Kimunto uria onake no muruto wa mwaka wa mbere thukuru-ini uyu. Nikakuja majioni kitu ya 10 hapo nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head kama pillowcase, and then after that the morning kuamkia niliamka kitu 8 hapo nikapata huyo jamaa bado nikashatoka na alikuwa around na the suitcase was also not around. Thikoni ni thutha wa kuragwa Kimunto nirio kihera kiuru kirambiririe kuiguika thukuru-ini uyu kuria kirerekeirie maabitha a uthuthuria nginyagia matangi-ini ma mai ngorofa-ini iguru nyumba-ini cia toro cia arutwo na mwiri wa Sylvia urakorwo uthinikeirwo itangi-ini rimwe na ria rirahingitwo na waya na kuigirirwo mahiga. Kuragwo kwa muiritu uyu gukiambatiria ithabu ria atumia aria makoretwo moragitwo guku bururi-ini ihinda-ini ria mieri 3 mithiru. Ithabu riu rikirugamira andu 97. Ciiko ici ikionekana kwambatira na gikiro kinene kuma mwaka wa 2023 riria ciarugameire 152 nginyagia 172 mwaka muthiru. Vijana mjitokeze pia mtuambie shida mnapitia. Kamiti ya mwanya na iratongorio ni Nancy Barasa ya gwetha kionia kigie ngero ici igithie na mbere na cikaro cia guthikiriria mawoni magetha kihonia ya gucihukia. The president wants actionable recommendations. That's why if you listened, we are asking what is actionable. We want to put recommendations which can be acted on so that Kenyans don't feel they have been left alone. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Nake munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja wa Kirosho no arathiĩ na mbere gũkũrĩrwo maitho thutha wa kwaria kĩng'ang'a-inĩ mũcemanio-inĩ wa kĩũteti. Kanja aratindĩkwo nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK hamwe na mũingĩ makĩenda atige wĩra kana hoyo rekeri na nĩguo thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma kwegemera mwaho wa kĩũteti ũrĩa ũratongorio nĩ thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wake kũruta ndũmĩrĩri nguhĩ mũno mũcemanio-inĩ watongoragio nĩ mũgathe William Ruto kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ akĩambĩrĩria icera rĩake rĩa kĩrĩma-inĩ na matũũra-inĩ. Mũingĩ ũrauga ikinya rĩake hamwe na rĩa mũnene wa mbirarũ General Charles Mũrĩu wa Kaharĩri rĩtiracora mbica njega kũringana na ũigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo ta honge cia ũgitĩri. No mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Morokuria wa Kimani hamwe na mwaria wa borithi niwe Muciri wa Nyaga nĩ mateteire Kanja na njĩra nene makiuga mĩario yake ndĩahutanirie na ũteti. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratũmenyithia makĩria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa borithi kũrĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira ĩkomithĩtie ndũmĩrĩri iria ikoretwo igĩtheremio ikiuga mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩambĩtie gwĩkuruhania na ũteti thutha wake kwarĩria mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto mwena wa Nyĩrĩ. Mageithie ya IG nimukenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho nĩmũkwenda acoke rĩngĩ nĩwe. Rũhonge rũrũ rugĩte Kanja ararĩ icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra na arĩ na kĩhoto gĩa kwarĩria mũingĩ ũrĩa aratungatĩra. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ
LSK kiuritie Kanja akorwo akieheria wira makiuga ni agararite watho wa ruhonge rwa borithi ruigie gwikuruhania na uteti. Onaguo muingi maturaini ni ukireire Kanja na njira nene, mwena wa Moro ukimuria kwaga gwikuruhania na uteti. Ni turamakire muno wiki ino kuigwa munene wa jeshi ona munene wa borithi makiaria mĩario ikuhiana terage ukakana contrary no ria katiba itu ya Kenya yugite. Ona thiire ingi twanaigwa kwina fujo tutire tuona kundu ona forces ciraingirira uhoro wa siasa. Maugite anene a honge cia ugitiri magithie na mbere na gwikuruhania na ciiko cia uteti, muingi ni ukwagira mwihoko ruhonge ruu ndeto iria ni ugwati hari ugitiri wa bururi. Riu ni taithuĩ taikari a bururi uyu na taraia a bururi uyu no twanjie kwaga mwihoko na tondu riu angikorwo riu maraikaragia uria ateti mararia ri ni gukiuga riu andu acio ni matuikite ni maikiranite na ateti ni matuikite andu compromise uguo no tuone ta marikaga uria mariragwo ni ateti. No maya magithiaga na mbere atongoria athure ni mateteire Kanja makiuga ari na wiyathi wa kwariria a Kenya gutekumakania haria ari. Kuria Kimani ni mubunge wa Moro. Uhoro wa kuga ati ni Inspector of General Police na kuga ati ndagirwo guthi gucemania na andu that is discrimination tondu wira wake agirwo kuruta ta mufuta wa borithi to gukara ofici-ini no ni guthi guthikiria moni mara na kumenya maundu maria maratuika ni mara affect ni society na koguo gukorwo ati ni araricira ni president na guginya no society marauga I will say this is a hypocrisy of the highest order. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Tukimurika ciigie ithurano cia kiama kia mung'ethaniro kia ODM ni ati arũgamĩrĩri amwe a mĩhang'o ĩyo cia harĩ ithurano cia matũra gũkũ Nairobi rĩu nĩ meheretio kũrũmĩrĩra makaya ma Jumbe itacukia rĩu rĩkinyanĩirio ro mathaa manini mbere ya mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ na ĩgatabanĩrio wodi-inĩ na icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge na a Jumbe magĩtongorio nĩ Moses Ogeto wa gũkũ Dagoretti ya rũgongo maroiga amemba rĩu marĩ na mweke wa kugathura atongoria arĩa megũtwarithia na mbere kiama kĩu kia rũri rwa icungwa. Shukuru Baba Raila Amolo Odinga na Central Committee kwa kitu walifanya jana. Vile vile wana delegates wa ODM wako gangari, wako tayari kubambana. Hatuwezi kubali chama ichukuliwe kiolela olela. Ukiangalia hapa ndio wamama, hao ndio vijana wamekuwa na baba kwa njia, akiwa chini, akiwa juu, bado yeye hawa ndio delegates kamili. Wametembea na baba katika LDP, amekuwa katika chama cha ODM tangu ianze 2005. Alafu sasa wewe unataka kusema yeye hawezi kuwa delegate na mtu amekuja juzi. Mzee kama huyu unataka kufukuza yeye, uchukue yeye wapi? Ja bũrũri rĩu na andũ angĩ 27 nĩ moragĩtwo thutha wa mbirarũ cia Isiraeli gũtharĩkĩra a Palestina gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Ngero ĩno ĩrahobanĩirie athamia bara marethete mwĩgitio thukuru-inĩ ũmwe rũgongo rwa gĩcigĩrĩra kĩu kĩgũmĩirwo nĩ wĩitangĩki mũnene wa thakame. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ gĩkundi nĩ maragurarire kũringana na ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nacio mbirarũ cia Isiraeli IDF iroiga iratharĩkagĩra imamo cia makamanda ngathĩ igũrũ a gĩkundi kĩa rũi a Hamas. Njoragano icio ihanĩkĩte thutha wa andũ angĩ 97 kũragwo mathaa-inĩ 24 marathiĩ gũthira o gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩrĩa gĩkoragwo na a Palestina aingĩ. Riboti ĩyo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra matemo cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ya kũrathimwo mweri kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra star 544 hash oro rĩu kana star 334 hash kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Kanari orere aire karwimbo njuguna kari kithinirie na tumahiga no tukuite kuma rucini nie umuthi njuguna ndiraigua itari ku ndiraigua njuritwo ni hinya ndire na mayu urorwo ni hinya kota iguite cia Steam energy drink iyo ni ndui giki ni kinyuo gia kuma Kenafric Beverages Limited kirakuhe mayu ukahota kuruta wira no kaigua ucanjamukite muno kiruta wira tanyita giki ukunde wigue ndakiigua wega riu kiwa kuda gitagwo Steam Original na ni kuri na igigiri Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na riu nguciruta ko icio ndikuhinyeria haha ni tucomanio hwaini tugicwacwa na nginya nenda ikurukirwo ni rwimbo ruriku Steam pada Steam pada wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha Inoro igũrũ no iracina mũhu Inoro wasomora kemindo jora nike na wakonja megotha yaku yothio na wakora maitho waimbia miromo muhiki waku ndamuinia ndaci kainda mwikatia cokia kemindo jora mwanake gutiri undu njikite cokia kemindo jora mwanake gutiri undu njikite Gokone pate-inĩ gũtiũranagio narora wakwarainio nĩ Kamau Wakamau maraina na Njũgũna mũhiki waku ndamũinia ndacini na mũhũra kisi cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte wakukorwo nĩ ngũmwendaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũkomete gĩtĩ-inĩ gĩthire nake ndũngĩamuona rĩngĩ ndiramwenda ona kĩine wiki ndamũkipa mĩci tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra ndongĩhota wĩ mũrĩu ũratũgũgũgaita njohi ciene tarora ũrĩa ũtahĩkĩire thuti yaku na gũthuguma ĩwĩthugumĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩhota tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra mũhiki waku nĩ mũthako wega na kwĩhumba nĩ ehumbĩte o wega no ndarĩ na mwene na ndarĩ ũtheri coka toro ninie mũhiki nĩ egũgwĩta mũinũke tiga inegene nĩ ũkũnyararwo no hetwo gĩtĩo tiga inegene nĩ ũkũnyararwo
tumwitaga Lawrence Ndoro rwimbo rwega rwatukinyiria wega thaa inya etigarĩtie ndagĩka 36 right ĩno nĩ session na Friday rwimbo nĩ rũkũhũrwo mũno wanyua warĩo tiga kũ tũruma twainia mũtumia waku tondũ nĩ ũrĩirwo njaga ona wetwo gĩtĩo bas hatirĩrĩ gwenda kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo soko ambao tũrugĩre ngima moja kwa moja ngima nĩ tondũ wa kwambĩrĩria Friday mũndũ ũrĩte ngima wega nĩ mũndũ ũramenya mũthenya wake no ũraihe maũndũ no maingĩhe maũndũ no matuĩke rĩu ũrĩa ũgũtanyĩte tiguo ũthanie ndivyo sivyo ũgacoka ũgatuĩka rĩu we nĩ ũkwĩbangĩte nĩ ũkũndũrĩtie gĩkima nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa warĩa ngima rĩ tatiga gũtua atĩ wathiĩ thoko tu atĩ wetia ngima gũtirĩ ũndũ mwega ta kwĩmenya ũgatuĩka atĩ we rĩu ũgwĩtia mũtu wa soko na tũraugire ũhoro wa mũtu ũrĩa wĩna ngima njega mũno ũrĩa wĩna ngima ĩna mũcamo mwega ũrĩa wĩna ngima ĩthondeketwo o kuma kũrĩ mũtu ũrĩa mwega mũno ũroretwo na ũgakinyanĩria ikĩro ciothe na nĩkĩo ithuĩ tũrenda we rĩrĩa ũratuĩka atĩ nĩ weciria ũhoro wa mũtu wa ngima ũkauga ũhoro wa soko rĩrĩa wakĩenda mũtu ũrĩa ũtarĩ mũkonyore makĩrĩ naguo rĩrĩa ũrenda ũrĩa mũkonyore makĩrĩ naguo nĩ raithi mũno kũruga nĩ ũrehaga cama mũciĩ na rĩu tũgĩcoka gũka ithaa rĩrĩ gĩtũroka kũrĩa cabaci no nĩ wega tũkwĩre atĩ wathiĩ supermarket tiga kuoya mũtu oro wothe ta thiĩ woe wa soko ũnjĩre kana nĩ ũkerira quality nĩ reliable mũcamo mwega na nĩ roneka supermarket ciothe oro ũndũ ũmwe na tũkiothe kĩau hanyu nĩ wega tũkwĩre rĩu we wamenya 3 ya mũtu wa soko tũrakwĩra soko more than a meal nĩ ngatho mũthikĩrĩria rĩu nayo nyũmba hatirĩ ũndũ ũngĩ ũraka nyũmba no kamĩgita wega na ũramĩgita na mabati marĩa twĩtaga mabati ma Covermax. Covermax nĩ mabati mathondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo MRM tũraria horo wĩgiĩ mabati wanagita namo ũkaigua wega nĩ tondũ mathondeketwo na double technology nĩ kuga gũtirĩ hĩndĩ ũkona mabati macio makĩguma gũtirĩ hĩndĩ ũkona mabati macio magĩfĩndi gũtirĩ hĩndĩ ũkona mabati macio makiuma rangi ona ndũkona magĩfĩndi mabati macio na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania wagũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mabati maku makũrĩa kwa MRM metagwo mabati ma Covermax. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ ũndũ mwega wa gũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra mabundi ona marenda mabati ta macio mega na nĩkĩo tũrakwĩra o rĩngĩ wĩbange ũgũre mabati ma MRM kana mabati ma Covermax kuma kũrĩa MRM. Ririkana twĩ nawe ithaa-inĩ rĩrĩ na no twende wĩikare ũgĩbangaga wega ũrĩa kwagĩrĩire no to ũguo tu andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩruga na njiko na angĩ makaruga na ngũ na maruga na ngũ rĩ ũcio rĩu nĩ mũndũ ũraruga ngima na ngima ĩrĩa araruga nĩ ngima kũrĩa andũ moĩ kũruga ngima mũno mũndũ ũcio arugaga ngima ũkaigua yes ngima ĩyo nĩ nduge wega warĩa ũraigua ngima ĩna cama arabu andũ mamĩoyaga makamĩigĩrĩra haha magacoka makamĩgũithia ũtuĩkaga ũngĩrugĩrwo ngima nĩ mũbaluya rĩ andũ arĩa kuma Luya land matirugaga ngima ĩno ithuĩ tũrugaga ya ndagĩka 2 yao nĩ bacagĩrĩrwo na mendaga kũmĩruga ti na ngaci mendaga kũmĩruga na njiko kana mwaki wa ngũ nawe ũngĩrĩa ngima ya mũndũ ũgwĩtwo Mũluya ũcokerwo ũheo ĩngĩ ĩtaramenya nĩ atĩa heo ya mũndũ wa kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ Subukia no na itũ tũtinagio karingithia rũthingo nyamũ yagwo ũkamenya nĩ hĩu yanyitĩrĩra ũkamenya ti hĩu ũkongerera mũtu rĩu ithuĩ ũrĩa twakũraga tũkĩrutwo rĩ waruga ngima rĩ rĩu wenyũraga kĩenyũ ũgakĩthiũria mũthuri ũkaringithia rũthi yagwa rĩ ti hĩu yanyitĩrĩra nĩ hĩu yagwa nĩ hĩu yanyitĩrĩra ti hĩu tondũ nĩ kuga nĩ wet rĩu koguo ĩna maĩ maingĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩthiũra tondũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩgwa ĩkĩnyitĩrĩra tondũ nona no ĩnyite moko rĩu koguo rĩ twagũthithagia ũguo no ndũrabatara maũndũ mamothe kũrĩa gwa soko mena mũtu mwega mũno ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ warugĩrwo kuria onawe nĩ ũkuga wow nĩ tondũ soko is more than a meal nĩkĩo tũrakwĩra rĩrĩa ũrathiĩ shopping yaku mami witũ ndũkage mũtu wa soko no nĩ tũkwendaga kũrĩa cabaci nĩ tondũ rĩu nĩ weekend na ciana ciĩ mũciĩ nĩ irakoretwo cikarĩte thukuru itirarĩte cabaci wega nĩkĩo
turenda guthie tutominye supermarket igurire Soko Home Baking Flour ni tondu wa uhuthu wa gukanda mutu wa kugaragaria cabaci na igatuika ati ni rutaga cabaci very soft. Ungimikunja ni uhotaga kumiunora ogwe igatiga na igakorwo ina ria tainya na wakigweta cabaci ni kiutagwetete mandathi ni ukwenda cabaci ciina mucamo mwega yukaga na ithimi tiganite kwina wa nuthu wa kilo 2 ni ukuona Soko more than a meal. Wenda cabaci cia kiriu ni ukwenda guthomithia twana twaku horo wa mutu wa cabaci ni ukwenda ria twitaga ata riu kwina Soko ata makwan igatuika ati riu we riria wathie kumarugira ukwenda twa brown ona no ukime kanini ka brown kanini ka white kana tukanie kuringana na mucamo waku uria wendete. Riu aturakwira wecirio rugi wa cabaci gwaku mucii weekend ni ya ma birthday ni ya geni ni ya holiday ni ya guthie gukenanira ni ya ruracio ni ya magongona maingi muno ni ya first dates ona kana ugatuika ati riu we riria urathie kugenera andu makuire mutu na mutu to mutu turauga ni Soko Home Baking Flour tukwiraga Soko more than a meal. Fundi uria wi Kenya ni fundi oe kugita nyumba nikio kindu kia bata muno kiria kionekanaga ni uria ugitite nyumba yaku na mabati nimo ma kawaida mega kana mabati nimo matumaga mundu aguciririo ni kiria wakite na nikio turakwira o ringi Covermax mabati maku makuria kwa MRM ni mabati marakugitira nyumba ugaikara nawe mundu uratigwo na kiuria ni tondu ndukona magifedi ndukona makionokanga matigaguconora kungiura mbura terera ura nene ndukona magiturikanga marima na toguo tu onawe ukoragwo uhutiririo kana uhutitio ni kindu gigwitwo murare maundu maku ni megukorwo makiagira. Ririkana watu akugita manyumba yaku uragita na mabati ma Covermax kuma kwa MRM. Watu wakugita nyumba yaku uragita na mabati ma Covermax kuma kwa MRM. Uhoro makiria oya namba ici 0788202020 0788202020 anigwenda ru twabe tucoke thutha oro hanini twari na mutumia wetagwo Martha tucoke twari na jirani yake tuke tuthie mathako-ini. Mutumia uyu ni mutumia Ngai ateithitie na njira njega tago Martha wa Ngui Gathoni nie ndanyititwo ni mathina maingi muno o hau ndambite ngihurwo ni mikora kwari mwaka wa 2023 ndahurwo ni mikora na ngoma thibitari o 2023 cio mweri wa 10 mwana wakwa akipass riu ni ndari na stress muno riu ndiari na mbeca muthenya umwe ni utuko umwe ni ndarotire ni ndothaga nginya mbere hanini na ngiamba ngitiga riu itana hurwo ni mikora ni ndambiriirie gutha twarikia maundu mothe tondiari na mbeca riu ngiuga muturire wakwa nari first born no aharagana na ndira mwana urathi secondary riu tuko mwe ngirota atiriri njuthite kwa Inoro na ngari ya mbeca na ngagurira mayanti fulana riu ni kiroko ndoka haha ri ni ndahoire na kuri themwe na 46 ri ngira Ngai ndakwira uhe mbeca icio muthi kara mariaga mbeca ici na mundu athi gutua macani ni ndi na nduka nawe athi gutua macani atwe kilo cigana ona igana ta riu agathie agotha na ni ndi na nduka niki gigituma njaye gutha nirio ndaikirie mbeca icio kwa Inoro na ni ndi njia makara-ini ri nie ngiiga thimu ndarioja my sister agiuka muthenya ucio wa mwai 22 akana ri ni ndarikia gutha ri ni ndaumire nja kuri thaa 3 ndauma nja ri hari form twacokagicia basari my sister agiuka oka akinjira atiriri marata form ya basari no atwarire gwa chifu igasaino na ingimwira atiriri ciro itu ni Ngai ni arandathima akinjira ehere he form gutwarire tukiingira twaingira ri ni ndakorire thimu ikirira koguo Jeff mahurite no ya station yanyu maita ta matatu ndakua no ri ndaingirire ri ngikora thimu ikirira ndo ndamwire ati Ngai nina ndienda namba ng'eni ino ni yao ya thimu kwa thimu kire Jeff akiuga Martha ni wewe hotanira ciringi 500 kwa Inoro na ingimwira atiriri Ngai mwathani agocwo hai bas Martha akoragwo oikaine atia ni ngoragwo Kanyange nduka kwa etago Mama Maina Kanyange thiine wa Uthaya nduka yako etago Mama Maina General Shop na ngoragwo Kanyange thiine wa Uthaya Mama Maina General Shop kuria Kanyange Uthaya niwe wahotanire ciringi 500 na toguo tu ti mundu wikarite wega ni tondu ti mundu uraikarite wega no ri muturire wake ni uthiite ucenjetie na njira njega muturire ni mwega fiu ura ndingiuga ni ndacokire Ngai ngatho muno to muturire ni wathire wega fiu na maundu ma muthe ndakuhingia ndahingirie maisha ni mega ndirakiona nginya na M-Pesa niguo nginya M-Pesa muturire wingira kwa mbeca ni ama na mbeca ni iriagwo no kwihoka mwathani bas kuma hu hena mundu wa kwao urio hau jirani yake onake ni mundu akihurirwo thimu mari nake hikana gwathiaga atia
Mutumia uyu ni mutumia ambiririe wira wa moko kurengarenga nyeni o gatene akiiga gatuka kadini agithii gatheremete uguo akiambiriria kwendia kinya makara tukanitie ciothe hau nduka-ini. Muthenya ucio arire mbeca ciare mbeca ekiraga makara thimu ikihurwo ndakuoya maita matatu riria ingirire nduka-ini thiini kwenderia customer wokite ikora thimu ni kuhuragwo igithii kurenga akioya niho ire thimu aikiuria nu akirwo ni nie Jeff akiurio ritwa riake akirwo ahurirwo thimu na ndakuoyaga akiuga ni makara gwikagira nja. Riu niho umire na gikeno agioka akenete ngimuria niki kinjeta boti genyambe njarie na Jeff kigieterera arie aikirwo niwe wacinda 500,000. Haya niwe ucio mutumia ucio kuma ahotana no nyende umenye mutumia uyu uria etagwo. Hamari twajitagwa Elizabeth Wanjiru kana Mama Jerry utaga wira wa saluni turigainie na Mama Maina warire 500,000 ciare mbeca. Ungenda gwikirwo ndwara iria njega ri mutumia ucio ndakwira aretwo. Hamari twajitagwa Elizabeth Wanjiru kana Mama Jerry utaga wira wa saluni turigainie na Mama Maina warire 500,000 ciare mbeca. Haya na undu uria ungi ni riri kuma uhotane hihi ni uroraga mundu kona ni acenjetie muturire wake ni ucenjetie. Kuma hau ni acenjetie tondu na wira ni akurakuritie na akongera kinya stock ya makara. Kuma hindi one ndaingirie no ndire ndaria riu no kugeria tugeragia tondu ndamwire nani ni ngugeria tondu ndatuire juga ati ciama nikio giatumirio kianjire ni ciama na kinyonia na ngorera soda nene. Alafu mbere yo ri niagereire moritu tondu ni acemanitie na mutino akuhurwo ni mikora ahurwo ni mikora agioka kuhonia ironda cia kuhurwo ni mikora mwanake wake nake akigia na gathina akiruta muoyo. Riu mutumia uratuire ari na mathina maingi no ni undu wa gwitigira Jehova ri Ngai akimutanahira akimuyo baraji refuyo ya kumucokia ati ni kuri ungiwikanagira hinya ari we Ngai. Agikorwo ni ugeretie muthikiririe hinda ni ikinyu tukunengererie mbeca ici ciringi 500,000 kuria kware mbeca maisha. No reke twabe tuthi kwi mundu witagwo Mosense Ngigi. Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie jetagwo Moses Ngigi Kaka Musa. Kiharo kinene kia Wanguru mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga gitikoretwo gikihuthirwo ni muingi ona gutuika waki wa kiharo giki ni warikiriire thutha wakio kuhuthira kimanjika kia makiria ma ciringi milioni 300. Atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga matongoretio ni Gavana Anne Mumbi Waiguru na mubunge wa Mwea Mere Maingi makoretwo magitia cabi cia kiharo giki kuma mwaka wa 2023 kuri thirikari nene indi kiharo giki gitire kiahingurwo. Kiuria kinene gigitigara ati kiwanja giki gikahingurirwo muingi na aikari a Kirinyaga ri. Nitarudi ile stadium ya Wanguru iko tayari, mimi nataka kuja kuhandover kwa county government waweze kuendesha hiyo maneno na rekebisha tu, kuna maneno kidogo imebaki ndio nikuje ni handover hiyo stadium. Na ile kazi nyingine yote ambayo imebaki hapa mimi nitakuja nishughulike nayo ndio tuweze kwenda mbele. Na jorua ya ihenya ria mita 1,500 thiini wa arume matakiretie miaka 20 niwe Reynold Cheruiyot niagakorwo akinyita itemi thiini wa mahenya ma mita 800 ma kiama kia mahenya guku bururi-ini AK kaunti-ini ya Nakuru. Mahenya maya magatengerwo thiini wa kiharo kia Afuraha ona gutuika Cheruiyot augite muoroto wake ni gukayukia midira ya dhahabu thiini wa mahenya ma kimabũrũri ma Tokyo, Japan. Nitakimbia 800 more to test my speed, alafu nitulie mpaka mwezi wa 5 16 niende nikimbia doa 5,000. Hiyo 5,000 itakuwa ngumu, nitaenda kucharibu ndio inisaidia for endurance for other race that yenye inakuja. After doa nitakimbia Rabat, and then after Rabat nakuja Kipkini Classic, and then nipumzike kidogo, and then Oslo. Na muthia kirabu gia Chelsea ni kiraingirire hari timu inya njega thiini wa ligi nene ya Ngeretha EPL thutha wa gutamura kirabu gia Tottenham na bao imwe gwa kibugu utuku wa gukia umuthi. Bao ino ya mumwe irabungirwo ni muthaki Enzo Fernandez thutha wake guteithiririo ni Cole Palmer. Riu Chelsea makinyita pointi 52 ari pointi 21 thutha wa Liverpool aria mega shobri ka ligi ino. Enzo Fernandez, the power in for 1-0 Chelsea. Perfect start to the second half. The captain on target, and the Blues ahead in the big one. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie
njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kwaga gwathĩkĩra marũri marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ nĩ mahĩtia manene mũno, na mahĩtia maya macũngagĩrĩra mĩtino na tũkorwo nĩ mĩoyo na andũ aingĩ magatuĩka cionje. Nĩ wega gwathĩkĩra marũri marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ. Angĩkorwo wĩrĩtwo he ciana ikeragĩra hau igĩthiĩ cukuru, wakinya hau nyihia thibindi nĩguo ũndũ oro wothe ũngĩhanĩka nĩ ũkũhota gũtereba ngari yaku na wĩtheme mũtino. Marũri ti magũkũgiria gũtwarithia ngari yaku ũrĩa ũkwenda, no nĩ magũkũhotithia ũtwarithie ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Haya, reke tucoke tũrĩe ngima mathaa-inĩ maya. Na by the way nĩ tũrĩire ngima mũno mũthuri. Reka tũrĩe rĩngĩ. Reka tũrĩe ngima we. Aca ma. Tiga kuongerera rĩngĩ mũnene. Ndongerere ĩmwe tondũ nĩ kĩrĩa. Kendore haha. Ĩtarora. Nĩ ndĩtigarĩte ĩyo. Nĩguo nĩ njega wakwa nĩ nyandĩkaga no na rĩu na kodi kwandĩkĩte ingĩona thĩna ũngue ta mbathi no nake Ngai no na ningĩ na proof no nake Ngai Ngai aikaraga Ngai aikaraga kĩndeithagia rĩu rĩ wagithio nĩ Alex wa jamii atĩ mũhũrĩre wauma rĩ auga mwarie wauma na nĩguo weekend ĩno nĩ kwagĩra mũno nĩ hĩkĩti ciara ci holiday atire gutire kĩgwatio ati wacoka no gati nĩ arenda igongona kũrĩa gwake jamii arauga Inooro rungu rwa ũramati wa kuria no nginya tũngĩland kũu tigara ũhoro ũcio ma nĩguo njĩra you will have to do one nĩkĩ ũtaramũria kana Hondas nĩ machua Tareke tũgite nyũmba tondũ ndikwenda mbara Ngai anjohere. Mũthikĩrĩria tũrenda kũgita nyũmba na tũkũgita nyũmba na mabati ma kuma kũrĩa kwa MRM. Mabati metagwo Covermax. Mabati mau metagwo Covermax nĩ mabati makoragwo marĩ mega nĩ tondũ mathondeketwo na double technology, wĩna warranty ya mĩaka 7 na nĩ maronekana na thogora mũbacĩrĩre kuma mita 2 gũthiĩ ũguo na igũrũ. Ũngĩenda kũgita nyũmba yaku mũthikĩrĩria nĩ wega ũcarie mabati maya twĩtaga mabati ma Covermax kuma kwa MRM. Ũhoro makĩria oya thimũ ĩno 0788 20 20 20 0788 20 20 20. Uguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria no twende wĩikare wĩbangĩte nĩgetha hote gũkorwo kĩruta wĩra mwega. Na tũkwĩraga atĩrĩrĩ, watua kũgita nyũmba caria bundi ũrĩa ũramenya ũrĩa areka. Caria bundi ũngĩhota gũkorwo agĩgũtara wega. No nĩ rĩngĩ maragitĩte nyũmba ĩkomboka. Nĩ ũrĩa ĩkĩrĩtwo mathagu. Nĩciombokaga nyũmba. Ona he mũndũ mũrata waku ndorire agitĩte nyũmba yake hana ta nyũmba ya mwarĩ witũ we ũtĩrĩrĩ ĩgitĩtwo na ithanjĩ kaya tamenyire na nĩ tũtindaga tũkiuga ũhoro wa Covermax hĩna icuthĩ cia ng'ombe nyũmba ya mwarĩ witũ tũthakĩre rwĩmbo rũmwe rwa weekend mũthuri ũcanjamũre ngoro citũ nĩ ndĩramenya rĩu na no ũrũgame ũine na ngũkũhe ngiri mũnene he rwĩmbo rwĩragwo warĩhaga rwĩmbo-inĩ rwa ngiri na wageithio rwĩmbo-inĩ ũgekia ngiri he mũndũ wathiaga kũrĩa wambũgweta na sasa leo tuko na jokes ũkona ũkĩte na mabodyguard ũgagũikia gwa 2000 nĩ athire kũ na nĩ tondũ ndamenya basi leo tuko na jokes aterere ngoria ondeke karanga waragia atia tondũ niĩ ndarĩ kĩrĩa tuko jokes ngiri ndakiumagania hau tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio kũnjĩtĩte ahũthĩre ũru rĩ ngũkĩinũkanaga 10 nĩ wakwa area of course koguo we nĩwe watũraga ũndĩagĩra kimungunyu ta mũhuko ta njũgũ karanga niĩ mbia ciaku ndaugire citĩgoka niĩ ndege kũrĩa alo mũthee aũnje connect na jokes nĩ mũrata wakwa ũkwenda atĩa ndikia hau
Ni kwa ngovo. No karia. Ciana cia kwetu turi hanju na wiho. Na ndurakionekana. Tondu amenya no maeni. Ndu utangikiumira. Kaitiri kwiri ndirathire out. Coffee ni tukunywa. Reke ngwire ni ona ndihikata ndari itheru kata. Kata. Kucia mundu kuna kata. Muthuri mani gukira gatene. Ta imagine mathaa maria tukira gucokia. Iyo ngithi kunywa kahua na mundu ucunge metha-ini. By the heri njirigite guthie kuona muthuri murata wakwa hari Nairobi Hospital. Muthuri ucio ni ukumumenya. Ndathie ri nditigiukiraga tene ngikariraga ha gatanda-ini hari Nairobi Hospital. Riu ri nake ri andagikomete VIP uguo andu ni maroka kumuona hau na waithira muithirania na andu uguo kuma kuria ukiuga unairu ngiuga reke ndi na ngamera ati makanja ati ndui tondu niwe mwanake ndwikarire gitanda haha ndwikarire ngiigirira muthuri ko ti amenyekire no murwaru riu ri ndakoma ri ngikoma ngigwa muga atiriri no ndiraigua reke akome ngiigirira ego ndoka ngeo ndawa cia murwaru athiete hau kiria andu moka makanja pole sana mecira gene nie ti murwaru tondu murwaru ni aikarire gate haria kana aria story ndakirire irio cia ndakirire matunda ma kureherwo na kadi akagwira atiriri riu tanjira riu nie ndietwo riu date andu menye thiku ici andu ni metanaga kindu gitagwo apartment ukerwo thie ukegore handu hana kwa micii ndithia kwa andu kwa micii imikawa-ini gwikona apartments ko we umenyagira maundu maya kukuria atiri tondu ndikire o guku na ndikire o mundu ndirakiona we wituaga atiri ati mathia atiri kai citanagwo ukai mwone acha ndigwikura halo ndori atiri we woneire ho mwetirwo mukiro ukai mwone apartment atiri kai ndauga ndungithia iguru gakararia kire gikagirio ndakwira apartment na kwira horo wa runjigi itamba nioge agatangara tani ndi hota pambara arata pambara itamba nioge agatangara tani ndi hota ere wambete okariganirwo ciathanaga ikegwa ikiumbuka itikoragwo ndugu ere wambete okariganirwo ciathanaga ikegwa ikiumbuka itikoragwo ndugu wendone wa Ngai reke ngwire ndumenyagwo giuka na ningi ndumenyagwo githie wendone wa Ngai reke ngwire mama ndumenyagwo giuka na ningi ndumenyagwo githie pambara arata pambara itamba nioge agatanga na wathithie ni wathi wendo ni wa Ngai reke ngwire kuria ndumenyagwo giuka na ningi ndumenyagwo githie we wikaga we mundu uria muru pio niki urikitheka no ndikana ndina ithoma afu riu webwira riu ri andu nona andu mwanyona ri andu nimonaga ni mathondeka nini ni muru no na physically to ngigwa guo tari ate mutwe wakuria no anyoka ni mamia would pass no weri when you hana tu no weri gutiri mundu uria muru fio thiini wa thi tari ciugira wagweta hande ciugo nditu gukira ciuma no riu ri ni kungutuikanenie ndari kana tuhindi mwe twi college ri he mwanake twathomaga nake na tukariga mwanake uyu ni kima twathi haria ma ariaga irio cia 50 ithu tukiria cia 30 riu ri ni aturire tumutware mathiko na kuu Murang'a mari ma mutumia wahurukite mwanake ucio augire bu akiuga bu acokire kunyumburira tene ati mundu wa mufaina intagari mutumia ucio hajiraga riu rent augire buma akiuga bu ndigakwira undu in private atherere augire athe hau ni amuro itho ito athirire anaugire bu muno mwanake ucio wathani athime andu aria manarugama na njamba cia ita taru ndirakwirira atiriri taru ndi mundu murakaru muno tondu thirikari ni yandinirie ngirinya na ngirinya he mutumia ndiraheaga
na nie umenya ona ni kaba uguo rarengirwo tuturaga nawe hana ndungihe mutumia ucio rutaga wira wa macungu na ndingikireka kuona ati stock yake igithie ndari na ngirinya riu thirikari ni kugurogora macungu kana twaraga ongerere stock ikamuongera cia stock ni uthia kumurora riu ringiria ukarora biashara acha ndithiaga kumurora tondu riu ri no atwaraga mbia atia kana gutuma na M-Pesa na ringi tondu onaga ta kunjira njage gwitikia ri ngamwira he namba ya supplier ukariha supplier ya macungwa mutumia ucio na thina muno niri ukaga mere macungwa acha ni muthuri we wikindirite na ni aguraga nginya tugwa uguo ithiwi ri Afro ukauga ati the bao solo riu ri no githe ndia ndrona ithabu riu ndeka tondu riri kuma hau ri niho riu waiguire atiriri wako ni magongona mukire ni wa reduce nona wako ni nona kuri andu moe go support andu muno na rimwe ni uragia atiri gwathire atia mundu nda supportaga andu kuri andu Ndio masapota atu nginya makainagirwo. Muzazi wa ari tauni ni supportaga muno mbeu njithi ya mareyukiri. Ni wewe mzazi. We kuzazi ndi mreaji wa vipaji vya kizazi kipya. Ndio kula gimareraga biashara. None ke ngwire nie njugaga o ni madigi kunyitira nyokabi. Ngunyitirire uguo biashara taru we ya macungwa. Ndagwite mutumia ucio ndi akahana taranduga. Ngathi kunyamburania gatunyuka na mamoda ngeindo kumara moja. Kusa uteithie coke wonume atere angigikuruma muranitie ki undu ngimura ta witu tutagutira tukianira gikaro gike mahitanite na muhiki wake no mbura ko wa macungwa kuria ni umuroraga acha ni muroraga ndakwira uhoro we thikiriria tigana na uhoro muingi na twarie kahora murato wanyu kende nyitanirie riu ri mahitania ri niguo akiona mutumiri tucio na mukua uru tamenya agire indo ciothe nginya kanyamu karaga gukinya haria nja kamati agitiga mwire tu uguo ona ki nginya itangigorerwo kindu nginya nguo ciothe iria atigite ri akanura ni mara moja atware ku mwana ucio ni angenirie muno angenirie ma ndukana reke mundu akuhuthire uru beba yote taru ni no ngurira tiri iratugire tene tha 2:30 tene 2:30 utware ku nikibethe othio githimaga hiki othe mundu ena kuguru ta kou makabande icide kai kabande icide raitiga guteithie kaba wathani kawanyitithanirie nau kabande icide o maitu kabande icide kwariri wewe ni nani katwambirwa rume muthemba uriku kaya rume aria makwiraga atiriri itizuki ukwendaga atia ni mana kabil ka 100 kana 150,000 meri kana 1.2 ndenda kwambia ka biashara gego cost kenyox milioni 3 tina uru munene urute 1.2 ti ona tiga 1.2 ona 3 million kare thiri kutugutura gaitukire haga atitigio ndiragikwira aikondo ogwetia mundu kindu kia magana meri ngai ndangikuhe 2.3 million ni ciakira hau ri tondu ikaga kiumba kia mbu ciakira gwa icio na turite na karia hari ici thano ni murite nginya we agire nginya ga pocket hau Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mohu Inoro Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1,000 uregwatira 30 GB oro mweri dakika 400 cia kwaria network-ini ingi kuhura Airtel ginya very nice reke turikie Alex ni ageithagio muno ni aini Alex ni ageithagio muno ni aini ni ageithio arekire ke ngwire ndukana korwo wina problem we support akiheo ngai niwe mugai reke turikirie muthikiriria na tukurikiria na gukunengera ciringi cia haha mbeca baribari muthikiriria M-Pesa paybill number 525241 525241 na tugigucokeria ngatho tukirikia no kugita mabatire ke tugite nyumba na kuria kwa MRM trauga Covermax ta imagine wina kinyumba giaku giakite wega gikariruka neno tukwiraga kana ni yakuoywo na mahiga igekirwo mbao kana ya mabati ugacoka
ũkamĩgita kũrĩ igũrũ kana nĩ ya ihiga nĩ ya biacara nĩ yaku nyũmba kĩngwĩre mabati maya tũrakwĩra Covermax tũkwĩraga nĩ double coat technology atĩ koti ya mbere koti ya kerĩ ũgĩũka we kwĩrorera we nginya nĩ ũgũkenerera nyũmba ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũciĩ ũrerorerwo nĩ mũndũ wĩ kũraya akauga narĩ korwo ndakĩrwo nyũmba ta ya Ciro wa Goso narĩ korwo afikta nyũmba ĩyo yake tũthiaga nyũmba ĩyo kwĩrio ndũngĩthithina ici citũ mũndũ nginya thithinaga woyaga iburi na wĩ nyũmba thĩinĩ nĩ ũrĩa mabati matonyirie rugarĩ kwaura nakuo nginya ũrarigwo kaĩ rĩu nĩ mũrare mũingĩrie matangi nyũmba mũtahĩre maĩ hakuhĩ tondũ ũrĩa matangi mabati maurire tũrakwĩra Covermax makwĩraga guaranteed warranty 7 good years ũtegũtinda ũkĩĩgia rĩrĩa ũrathiĩ thoko tiga gũthiĩ tu gwĩtia mabati tũkwĩraga nĩ box profile ũbataraga kuga ũrenda Covermax kuma kwa MRM nĩ mokaga na label ya kuonania atĩ maya nĩ ma MRM na nĩkĩo mahotaga gũtrace atĩ mangĩgĩa na thĩna mbere ya mĩaka 7 nĩ mokaga makarora tũkwĩraga matifĩndagi matitaga rangi makoragwo marĩ mabati marore wega mũno na nĩ ũgũkorwo ũgĩkenerera rĩrĩa rĩu harĩa othe ũngĩtuĩka we nĩ wathiĩ thoko thiwĩtie mabati ma Covermax kuma kwa MRM nĩ marĩa makũigĩrĩra solar nĩ marĩa magũtega maĩ rĩu nĩ kaigua kambira rĩu nĩ jeshi ici cia gũkũ Kenya andũ a gũkĩnyitĩra kĩheo rĩu auga mũndũ ũcio ũranyitĩra iheo Ngai nake amũririkane atĩ mũnyitĩri ũcio no tũmane wanyitĩrĩre aya no ithe ndiakwĩra no ndakwĩrire ũhoro wa mũtumia wandahĩire CD harĩa nja na ti CD yarĩ atĩpĩte na kaseti na kaseti rĩu rĩa gakĩambĩrĩria rĩu yarĩ na karedio rĩu ndakĩndeheire kaseti gũkũ tene twakorwo na macini wendo na cikora ngĩrĩ mwethi we wĩ brand new gũkũ ndũgagĩthiĩ ta mũndũ ũrĩa wĩrĩgĩte gũtiga rĩu rĩ agĩka atĩrĩrĩ agĩũka rĩu agĩgĩthiĩ gĩkĩambia gũgĩtransfer files onei wendo wa mwa we waithera tahinga mũrango ũcio nĩndĩretĩpa ugaga atĩ nĩ gwĩtĩpa areteitha kwa inoro arabu kumo kĩambĩrĩria ngaigua rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ kana tũhe mwarimũ mũcwe rũthakagwo rwĩ bed tũinũke ngakũgũrĩre ranji no I will ũmũthĩ ndĩna spirit ya giving the heart is willing tuikarĩte haha nawe mĩaka 6 na rĩu niona nĩ Ngai ngũcokeria ngatho tondũ andũ mangĩkũigua haha mangiuga twĩ ndũgũ mũno no I am going to treat you today na kũhũra mbica njikie mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria by the way wangũrĩra ranji ũmũthĩ tũgũthiĩ live tũkĩrĩa Ngai ũmwe tũgũthiĩ live tũkĩrĩa ciakwa ndũrĩ warĩa oi mwathani tareke ngire mbeca ciaku nĩ ndĩte biũ mbeca ciaku biũ ndĩte biũ gũtirĩ ona by the way nĩwe ũndũragia Nairobi niĩ tiga nĩwe ingĩahurũkire tene awe karibu sana yakomigaka kuma ndokire inoro rĩ karorete harĩa na wakairwo wati kohokire nguo-inĩ ya wakairwo ũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa ngati cia kuoya gakũmi kau nĩ kanini wa kuoya kiumia ithatũ harĩa ndokire inoro gatũire harĩa kona-inĩ nĩkeneria andũ agũgũtia hũti na korwo nĩ bairo ndũngĩmĩkora hau bairo gũkũ bairo ũkũmenya nĩ ũkwarahũka we njũkĩte nĩ ndete igĩrĩ exactly ndehera harĩa bairo nona bairo ũtiga haha igũrũ bairo ona ndĩrĩ o hau ona itokerete nĩ ndĩmĩaga by the way gũkũ bairo nĩ ciũraga nginya gũkĩra cabi cia ngari na thimũ bairo nĩ ta thibitarĩ bairo okĩte nginya na benjo na ona we rathiĩ tũkĩrĩ na ciana mĩciĩ rĩu ona nĩyo beta mũnyakane atĩ nona ithuĩ tũtikoragwo mwĩkwo mũtingĩ tũigĩrĩra ithuĩ na Jeff ya innocent mũndũ ũngĩkorwo akuĩte indo icio rĩ nĩ Ciro wa Goso na we wĩra twana twĩ natharĩ aca no kwandĩka mũndũ oyaga akandĩka kana ũkĩhũrĩra mũnyanyagu amũcokerie kagũire nguo-inĩ ya Wakairũ Wanjikũ
Anyway, rekei tuinukege ina wiki njega tucemanie muthenya wa Sunday thiini wa kiribikino no andu akura Githunguri tukutane siku ya Sunday. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thainya urathikiriria mucii wotugino tana ngumenyithie mohoro maitha riri na njira nguhi. Bunge ya bururi ni icakaite na family imwe kuma kuria mwena wa Limuru Kiambu na iria iri gakurwo ni andu 7 thutha wa gukwira mutino-ini moru wa barabara kwa ya bunge iratwarire macakaya oro hamwe na mahoya ma mwanya kuri family yo iria atungirwo ni igutha inene thutha wa ngari iria akuite ari atatu anyino mwe na ciana 3 oro hamwe nogi wa mundu mahete wira kuguthana na rori barabara-ini ya kuma Naivasha guthii kuria mai mahiu teithio kuri family ucio rokire thutha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kwanirira murigo uria ugomeire andu acio na aria makahurukia andu ao muthenya wa keri ga kiumia giukite tore turamenyithio ni mwandikito Charles Gikunga wa Kariuki. Abunge aria ni amemba kwaya ya bunge ya bururi ni macereire family iria iracakaya ni gutigwo ni endwa ao 7 mutino-ini wa barabara. Tukuja kusema pole, uchunguzi ufanywe kabisa, ijulikane ni nini ilifanyika ndio haki iweze kupatikana kwa hii familia. Abunge aya macerete guteithiriria family no kuhariria mathiko ma endwa ao thutha wa session ya Inoro kwanirira murigo uria maragerera kuria hamwe na ciao marehete musumari wa President William Ruto wa shilingi 500,000. Wasema mgeni njoo mwenyeji apone. So vile so far tumekuja hapa tumekuja na 1,000,000 na 20,000 ya kucombine 500 kutoka kwa Mheshimiwa Rais na hii ingine kutoka kwa wabunge. Kuringana na komanda wa borithi Limuru Mirigaci aria onao manyitanĩire na family ino maugite uthuthuria ni urekwo niguo kumenyeke kiria giacungiriire mutino uyu na wona warika family ni guteithio gukinyira kihoto kiao. Pande wa eneo la Nakuru ama Naivasha wataweza kuangalia na kufanya uchunguzi waone ni kipi kilichotokea katika ajali hiyo ili familia iweze kupata faraja kabisa na waweze kupata haki kulingana na hiyo kuhusiana na hiyo ajali unatakikana ufanye. Abunge aya aria matongoretio ni mubunge wa Limuru John Kirago maugite ni ihinda ria thirikari kwaramia barabara iria riu igeragirwo ni ngari nyingi na ruhonge rwa kuramata barabara nene bururi-ini Kenha kuigiririka hari wira wao. Urauga barabara iyo ni kuneanwo wira neanwo kuri andu aria mathondeka barabara no process ya thirikari itari ndiku no ni irathi kurikirira nigetha bara iyo hingurwe kinye ginya Mau Summit ikorwo idiwo kariki nigetha maundu ma manyihanyihe. And it's actually at this point that we seek an extension of such roads that are massive, like the road towards Nakuru, the road towards Eldoret, and even the road towards the other parts of the country, so that we have dual carriages that will limit such. Family no ifangite gugatabania mathiko ma hamwe ma atandatu a family ino muthenya wa keri Naivasha kuria mwana wa muruti wao wa wira ekuhurukio umuthi kwao mucii Tharuni. Na tunajua wale wengine 6 tutazika Tuesday. I am standing here to confirm to Ibn Osoro and the rest of us that we also support that lady who lost the child. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kamirithu Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Tũingĩre ũteti-inĩ na arũgamĩrĩri ĩmwe a ithurano cia matura cia kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM gũkũ Nairobi rĩu nĩ meheretio kũrũmĩrĩra makaya ma ajumbe itacũkia rĩu rĩkinyanĩirio mathaa manini mbere ya mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ na ĩgatabanĩrio wodi-inĩ na icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge. Ajumbe magĩtongorio nĩ Moses Ogeto kuma gũkũ Dagoretti ya rũgongo maroiga amemba rĩu marĩ na mweke wa gũgathura atongoria arĩa megũtwarithia na mbere kĩama kĩu kĩa rũri rwa icungwa. Shukuru Baba Raila Amolo Odinga na Central Committee kwa kitu walifanya jana. Vile vile wana delegates wa ODM wako gangari, wako tayari kubambana. Hatuwezi kubali chama ichukuliwe kiolela olela. Ukiangalia hapa ndio wamama, hao ndio vijana wamekuwa na baba. Kwa njia akiwa chini, akiwa juu, bado yeye hawa ndio delegates kamili. Wametembea na baba katika LDP. Amekuwa katika chama cha ODM tangu yanze 2005. Alafu sasa wewe unataka kusema yeye hawezi kuwa delegate na mtu amekuja juzi. Mzee kama huyu unataka kufukuza yeye, uchukue yeye wapi? Na ja bũrũri andũ angĩ 27 nĩ moragĩtwo thutha wa mbirarũ cia bũrũri wa Isiraeli gũtharĩkĩra a Palestina gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Ngero ĩno ĩrahobanĩirie athamia bara maregitĩtie thukuru-inĩ ũmwe rũgongo rwa gĩcigĩrĩra kĩu kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ wĩitangi mũnene wa thakame. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ gĩkundi nao nĩ maragurarire kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nacio mbirarũ cia Isiraeli ya IDF iroiga iratharĩkagĩra imamo cia makamanda ngathĩ ya igũrũ gĩkundi kĩu kĩa Hamas. Njũragano icio ihanĩkĩte thutha wa andũ angĩ 97 nao kũragwo mathaa 24 marathiĩ gũthira gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩrĩa gĩkoragwo na a Palestina aingĩ. Nĩ ndagĩka 5 ihetũkĩte thutha wa thaa 4 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩ mũtũkwarĩrĩirie metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya waya gũtũngio gũtha inene rĩa thogora ya indo iria wendagia bũrũri-inĩ wa Amerika kumana na mĩhĩnga ya biacara ya kuongererwo kwa magoti kwa indo iria ciraingĩra bũrũri-inĩ ũcio na gĩcunjĩ gĩa 10%. Kĩama gĩa Kenya Chamber of Commerce kiugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ indo cia iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ iria cikoragwo cirorete igũrũ thoko ya Amerika. Kĩama gĩkĩ kwa ũnyitanĩri na Ministry ya biacara na iganda kiugĩte rĩu no nginyagia bũrũri wa Kenya wanjie gwetha thoko ingĩ na kwandandũra biacara ciaguo na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngorono ya wonjoria. Ikundi makĩria ma 50 cia arĩmi a ngũkũ nĩ ciamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kĩrĩu kĩa ũrĩmi wa ngũkũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabanio nĩ ataaramu kuma university-inĩ ya Zitech. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ anyitĩte mĩ mathomithĩtie arĩmi njĩra citiganĩte cia kwanjĩrĩria ũrĩmi mũkinyanĩru wa ngũkũ na kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhotomia ũrĩmi ũcio. Vice Chancellor Professor Aris Njuguna akiuga atĩ university ĩyo nĩ ĩheanĩte harĩ gũteithĩrĩria arĩmi na ũthuthuria na ũrĩmi wa maũndũ mangĩ matiganĩte. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia thutha wa wonjoria thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthamĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara nĩgetha thoko ĩyo yakwo werũ. Rĩu onjoria marĩ na mawoni matiganĩte, amwe makiuga atĩ marĩ na gĩkeno kuona customers ao nĩ mongererekeire na arĩa angĩ makiuga atĩ no hathara maratara. Kwĩna andũ maratigirwo Job Race tondũ nginya mĩako ta ĩyo ĩrakoretwo yako ona itinacokia nginya mbia na akorwo nĩ nyũmba ya wĩra mũndũ agĩkombora rĩ ũkombora mĩeri 6 gatuka ndĩraigĩte rĩu ithuĩ tũrarĩ kũrĩa thoko ndakoretwo ndaiga gatuka ndahũthĩrĩte kĩndũ 75 ũguo na nĩ mbeca cia gũkomba rĩu no niĩ ndahara rĩu nĩ kũinũka rĩ atirĩ ũndũ ũngĩ ũigua yerwo atĩ anga nĩ mwaka ũmwe rĩ rĩu ona mĩaka ĩrĩ ndĩgũithirwo na kana ĩtatũ twagĩcoka rĩ gatuka gũtũkũra mini gũkĩra gũkũrĩa tũraikaraga Nyahururu agũthiĩ Nairobi agũthiĩ Thika tũrakena mũno tondũ nĩ tũramona on face to face biathara ĩ sawa sawa rĩu kũringana ũguo rĩu ĩ sawa sawa rĩu ĩrathiĩ nyitĩte raithi ĩrathiĩ nyitĩte thinga biũ. Njĩtagwo Mirinya Wĩra customer karũgama barabara karũgamia ngari arũgama kũria ũrendia atĩa ũkendia alafu nĩ tũtukanĩte wega customer akora kĩndũ kĩothe thoko na akona wega na biacara yanja tondũ twanuma rĩngĩ ĩ mũrĩo. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũharĩrĩria metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira voucher, na shiriki kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kiri magana matatu. Kiri magana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mogene motare Inoro FM. Citizen Duga, home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duga, home of discount. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wĩna ciringi 1,000 ũregwatĩra 30 GB oro mweri, dakika 400 cia kwaria netiwaki-inĩ ingĩ, kũhũra Airtel nginya Airtel ũtekũrĩhĩra, na rudishiwa 100% transaction fee watũma mbeca na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu. Stay connected, save money. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
Riu ndugetikira guikara wi munyotu ringi. Yuka nduka-ini igukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya, tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro iciciige soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya Hagaria na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Kwana atia? Utina uru. Gitago wakarinde twigukuna kamode gukune kwa Inoro. Okay. Turaria nao. Aya na mwitagwo George Kimani. George Kimani, how are you my brother? I'm good. Wiko George witu? Na Ikuru kundu gwitagwo Moro. Wikaga atia na Ikuru baba? Na Ikuru yeragia furniture. Ndio urokire? Ni ndokire wega. Na kwa kuria kwa Rembesha maisha ni waigira? Ndakonda igo mwari hau horo wa Rembesha. Yes. Daikia kaga na kamwe. Na wetekio muthi ni muthenya waku wa munyaka ciringi 10,000 ciaku. Thengio ndakena. Wibage nacio wega. Niguo. Maundu maku moke mzuri no tugeithanie Nakuru County sana na muno kundu gwetagwo Moro. Thank you na Inoro itore. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro. Inoro.
Wabeto igate baridi ni Friday wa matha igua roro oi ore umatuko mata na dia Nejoe ndwakire tiara ogua Nejoe mani wa marageria No kamera kiria nie ngatue Gatorome Gaothiku Gware umatuko mata na dia Thank you Jerekeria harĩ irathimo ciakwa irĩ Ore umatuko matanagia thia Ũgĩkũmbania maende makwa Nĩnjũĩ ndũkirĩte roguo Nĩnjũĩ mani wa marageria No kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka Gatũrũme Gaũthigu Ore umatuko Kemuji geke wana keigua ukamenya ni Friday eno ukamenya officially negedha gya therereka ne tariki inya mweri wa kana mwakani wa 2025. Good morning to you wetagwa muci watu kinotana Inoro FM we mwega wa matha mwathani agosho tumukumie Yesu Kristo muyakonete kumaitigana muthenya waira wikurara thayo wokira thayo niarokire kumatha aitiona gonde ithayo icinari kora wacimatha ucione waciona erekeirumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen kwanyu kuhana atia gwithayo uramathira mwena riku karibu sana thini wa githaa gya thirika getago githaa kia mcerere mathaa matumega mako matha agathokoma ariku mathaa ici nginya ciahande thaa mugwanja cia miaraho Mood ya weekend officially iko ona uguo ni kuga umuthi rwimbo ruingihe miario nyie na tucoke tuigate baridi oro wega ukithii kundu gutwa Facebook tu live mwena ucio page itu etagwo Inoro FM mwena wa TikTok kuna kwa to follow kwa twetagwo Inoro FM na kwa kundu gutagwo YouTube ona mwena ucio twetagwo Inoro FM kwa guothe ndwambe guthuka kuo otweke murata wite niete mwega geto kamenyererwo na ngareithio ni murithi mwega Yesu Kristo jetagwo kehiki wa karidi wa deithi na niĩ ngetwo Simon Kamode rwaka gwĩ thayũ no na gũkũ utawara kuma na thayũ ngiuma rwaka no mbura kũrĩa no riũa rĩu nĩguo wĩtĩkia andũ a rwaka matiethahĩtie ũguo gata atĩa rĩu kwaga gwĩthahia na ndũĩ Kadesi ũroria Kadesi no Muthikĩrĩria karende aroria Kadesi no Kadesi nĩ itũra ona kũndũ gũtagwo Kadesi Wĩinire no karikĩra aca ũcoke ũnjũrie Kadesi no Kadesi nĩ mũndũ kana kĩ nĩ wĩtagwo nĩ ndĩciragia Kadesi nĩ mũndũ nĩ Mary Lincoln aca reketwaria rwaka nĩkuo methahia abotige njĩra atĩrĩrĩ Kadesi ti Mary Lincoln muthikĩrĩria thikĩrĩria haha kĩhoto mwanya fitina mwanya muthikĩrĩria we nĩwe Kadesi no nĩ ndagũthaitha ũndute Kadesi nĩ ndĩcia Kadesi nĩ Mary Lincoln muthikĩrĩria we nĩwe Kadesi ti mũndũ for example rĩu arauga rĩrĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ no amaragĩria na kamenya kiria ngatuika akiri mahindi momu so for example tũngĩoya mũndũ ta Methu mahindi make nĩ monekete marĩrio rĩ Jesse ta Methu mahindi make marĩrio rĩ merirwo ndakanenje kiria gatuika rĩ nĩ hĩndĩ gakinya ta ihinda rĩ maũndũ maya rwĩmbo mĩrĩ-inĩ tekauga atĩrĩrĩ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo maũndũ marĩa mothe wonaga magĩkĩka nĩ kwandĩkwo mandĩke matiumaga Ngai na thutha mekĩrĩka hĩndĩ ma Methu mandĩkĩtwo kwĩ hĩndĩ akarega kwenja kahinda fulani rĩ rungu rwa wathani wa ng'ania na ng'ania Methu rĩ muthuri wetagwo Methu rĩ na ta Nyandarua rĩ atuĩka gĩtungati na atuĩka gĩtungati ndakenjaga njuĩrĩ na he hĩndĩ agokĩra arũĩrĩre rũ
Orĩria andũ ao gũkũ nenda-inĩ. Kegwĩra Methu. Methu, Senator. Baba. Irarĩ. Imetosha. Irarĩ. Arathiĩ one man army. Arathiĩ one man army. One man army. Ũguo akang'ethanĩra na maũndũ marĩa ithuĩ arĩa mũingĩ ũngĩ ndũngĩhota gũcokanĩria nao rĩ. Methu nĩ arutĩte mũhanga. Akamba koya Karen. Ambĩte ira arambire kũndiru na Karen. Ndia kana Karen nĩ gabica aronire ka Methu. Arauga ici maũndũ maya makwa kwenjwo nĩ outdated siasa za kitambo zimepitwa na wakati. Methu nake macokio thikĩrĩria macokio. Aramwĩra nĩ kũrĩ na maũndũ mongererekaga. Njikarĩro no ũthiĩ nduka ũgũre njikarĩro no ndũngĩgũra. Ona no ũthece cindano. Ona no ũmerie ndawa. No wongerere njuĩrĩ. Yes. No wongerere iniũrũ. No wongerere gũkũ. Ũtiĩ kuoneka akiri. Atĩ no ũtiĩ kuoneka akiri cia kuongererwo. Tũrũkorwo nĩ kũrĩ. We wĩta Senator Nyamũ no wongererwo. Tondũ currently noneka upstairs ũtirĩ. Arauma hau arekania na Karen. Aroerera hũ Kipchumba Murkomen. Asa. Onake Oscar. Oscar Sudi. No bado harĩ ona Kipchumba. Nĩ kũrĩ Kipchumba, nĩ kũrĩ Oscar Sudi. Ona ũcio ona Oscar Sudi rĩ. Hena rĩtwa Kipchumba. Nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kapsaret. Aroka. Aramwĩra Methu. Rĩu nĩ Sudi. Aroka kwa address. Methu. Na ndaramba kwĩyũria atĩrĩrĩ macokio marĩa macokeirio Senator rĩ. Senator Hild. Senatorial. Nĩ ahonetie nguraro. Senatorial auga atĩa. Aroka. Aramwĩra we Methu nĩ ũhĩtĩtie mũno. Rĩu Sudi nĩ ũretĩkĩtie. Aramenya nĩwe ndawa ya Methu. Ang'ethanĩra na mũndũ ũtenjetwo. Aramwĩra we nĩ ũhĩtĩtie mũno. Nĩ kwandĩka imwana. Cigoka ikahũra mũndũ gwĩtwo Icũng'wa na mũndũ gwĩtwo ũyũ wana gũkũ wa thimo. Wana gũkũ Nyĩrĩ. Etagwo Mwangi Kĩũnjũrĩ. Ũcio. Nĩ ũrahĩtiria mũno. Atĩrĩrĩ Mwangi ndarakoretwo na arekia thimo ona ĩmwe. Ona ndanakorwo aria ona no neno atĩ ikagĩrio harĩa ĩcokagĩrio harĩa ikĩrio. Mũgwĩ wa ũtukũ. Ũtĩcokagio no ũtukũ. Ndanakorwo arekia thimo ona ĩmwe. Ndanathimũra ona ĩmwe. Andũ marauga. Araigua. Tana tũtikwenda. Gowe. No he mũndũ maraugire atĩrĩrĩ. Tũnetwo 2,000 cigatigara 3. Giricigĩrĩrĩ citima cia Kĩmani. Citima cia Kĩmani. Na citima cia Mwangi. Menda gũtwarĩria rĩ. Mongerere 3. Okorwo mũrenda tũhũre rũhĩ. Igere nĩ tũnetwo. Cigĩrĩrĩ nĩ cia gũthikĩrĩria William. Okorwo mũrenda tũigue. Ongerera Ongerera 3. Cianyu rĩu. Ici igĩrĩ nĩ cia William. Watuĩkĩra tinoneka ciao. Ona matirahapentetwo mũcemanio-inĩ. Nake Methu rĩ aroka macokio. Nĩacokothwo nĩ Sudi. Marauga kaba Methu. Methu rĩ aroka aramwĩra atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere. We Sudi. Kĩndũ kĩrĩa we ũngĩrũma mũndũ ona thecwo tetanus kũringana na ndĩrarora magego maku ũguo nĩ Methu. Esteem destroyed. Ũngĩrũma mũndũ yani ũhĩngĩcithania ũguo ũgũthe mũndũ magego ũrĩa ngui ĩrũmaga mũndũ akagĩa rabies. Ona tetanus ndĩngĩka atĩ ndĩngĩigua. Ndanarĩkanĩria na Sudi hau. Senator Methu nĩ acokire aroyaga video handũ marĩ mathiko-inĩ. Haha Sudi ainamagĩrĩra rĩ harĩ na mũtumia. Wakunekaga maniũrũ. Ekaga ona ndarĩ na ũrũ mũtumia ũcio. Ekaga nĩ ũndũ wa riũa ndiũĩ kana nĩ kaheho endaga. No rĩu muonere wa gĩtungati na arĩa marigicĩirie. Ũratuire nĩ Sudi wekĩte atĩa? Nĩ nguo. Naga nĩ Sudi. Amwĩra we kĩndũ kũringana evidence iria cia karatas. Ona nĩ tai tu. Tai no yo theru. Tai peke yake.
no yo then tai peke yake Thambe. bara ndina thirira hau Metho, one man ame. ndina thirira hau no maraika ikanangĩirie ciugo Na Sudi bado. na Sudi Sudi ndareherera. Senator nĩ Sudi no rĩu mũico rĩ Sudi nĩ aronekire ndaneka kĩndũ gĩtagwo reply nĩ arakinyĩra andũ arona atĩrĩrĩ aroya moko moko na igũrũ arona bara ya kũrũa na ngũrũwe rĩ menye ndoro rĩ ndoro ya ngũrũwe nĩmo maĩ nĩguo rĩu ona aracindana na njogu gwĩka atĩa kũmaiga thĩ aronire atĩrĩrĩ ĩrĩa nĩguo amenyire atĩrĩrĩ matenjagwo rĩ ndarĩ itherũ na ndaragwagwa aroka gwakandĩka akĩra senator we wĩta senator no wongerere ya ndå nä mahätagia gå kå nenda-inä nä kå nä kå hiå nä Friday gå atä rä rĩ ndathaithanwo nä ndä rona tarä gä konyore nä ndå hoete aya rä u thä na nå nä Kadesi rä u må ndå å raina rwä mbo rå u rwa Kadesi rä Kadesi nä kwarä kå ndå kwarä na thä na må ingä Sudi rä u nä we å rahoya Ngai amå rute Kadesi athä rä rä kirio kuo araikirio kå u nä methå amå rute moko-inä ma methå tå tå me methå kwä må ndå atå ndirena nake å kwenda kå må tå ma kå rä o nä wa maua wamaua ndangĩandĩka amaua ira nĩ yatigire wa mũnyoro andũ a mũrĩma nĩ maramboreca amaua nĩ yamatigire augire enda rĩrĩ ta mwena ũyũ tĩ nĩroneka wĩna nyama nĩndĩrakwĩrire mũcemanio wa mũtongoria ũngĩgathira mahota gũtigana na seneta metho na karũngo acio nĩo maroneka atĩrĩrĩ wa mũcomba bado wa mũcomba tũtingiaria mũno we are coming right back, big and better. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Muremi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WEG ĩno nĩ ndawa ya kũhũrana na kĩgunyũ andũ makoragwo makĩhũthĩra twambagĩrĩria na gũthambia ngothi itũ there na ti kaingĩ tũhũthagĩra mathabuni marĩa mekuo tondũ rĩngĩ indo iria imathondekete nĩ ikoragwo irĩ nditũ mũno kũrĩ ngothi citũ ũrĩ wamenya karia ona waigua andũ makiuga nĩ mekwĩhaka body milk nĩ mekwĩhaka iria rĩo rĩenyewe rĩ ũngĩrĩhũthĩra nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega mũno na rĩgakorwo rĩkĩagĩrĩra ngothi na mũno makĩria we ũkoragwo na ngothi ĩtumũkaga thundo korwo wahota ũgethambaga na karioro kanini ũkũruta gĩko ũikare wĩ mũruru na by the way kũrĩa kũngĩkorwo na manyaganyaga nĩ yerũhagia ngothi yaku ĩkahanana ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra thaa inya muthikiriria ina ndeka 35 kana thaa ithano etigetie ndeka 25 muci wotugino tana Inoro FM gitagwo githaa giathiririka githaa kia msirere. Good morning to you kwanyu kuhana atia wa mathaa no uramatha ukitwaria kule kwa tutu 989 ni togo kuona njitagwo wa Karidi nani egeto Simon Kamonde andu aingi muno me mutamboni ni wageithia ni mwitagwo Esther Karaja wariro gwa Kairo ngageithika sana wageithia ni matu wa tinta mekusalimia sana ngageithika sana Michael Jogu kondo gitagwo kibirigwe kirenyagania kugeithia muno Azisa ndageithika wageithia ni muthuri tuhete gitio witagwo chairman mucina wa Q Mr Water amekusalimia sana ngageithika sana na mundu witagwo Helen Magnesius na John Shikego maketaraji na Waithira Joroge generator wamekusalimia nimesalimika sana sana hena rwimbo rwi haha no mbere yo ri
Nĩwona thaa 4:36 kũrĩa kwarembesha maisha tũtingĩrĩte kũu mũthikĩrĩria na tũkũnengera kĩondo gitũ kĩa mbere nĩ kĩondo gĩa Friday nĩ kĩondo tũramenya atĩ ũkĩrika kuo ũgoka kuona mbeca tũkũringa booster nĩ mahinda ma kũrĩha rent ciana cia mũciĩ nĩ ciũkĩte kĩondo gĩtagwo holiday maũndũ maingĩ mũno me mbere yaku tũramenya atĩ kahinda gaka ũngĩnengerwo 20,000 hena irima ũngĩthinga negathire we nako handu negabiacara kwenda kuringa boost ne shopping yo kwenda gwika ni we neha ongerengerwo 20,000 wambio thinge thaa ici na kuroti kungi gwetagwo kwa mbesha maisha gukututhire muthikiria nguraga twathie kwa mathana ne tuonekana tuone na nikio tukwamba kuigura kiondo gitu giguthie ndagika 15 na kio kiondo giki muthikiriria kina ciringi ngenenge ciringi 20,000 ni cia andu 10 10 people aciari 10 makora magĩteithĩka kuma kũndũ gwĩtagwo kwa mbesha maisha kĩondo-inĩ ũkũrika atĩa mũnyaka waku rĩ ũkũgeria atĩa nĩ ũkwenda mbeca ici ugai reke tũkuonie ũrĩa ũgũthaka mbesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni jitikiri na telefoni BCLB license number 199. Tũgũkũnengera ndagĩka 12 mũthikĩrĩria ũguo nĩ kuga ĩkĩhata thaa 4 na ndagĩka 50 tũrĩkie na kĩondo gĩkĩ gitũ kĩa mbere twakwĩra mbeca nĩ ciringi 20,000 nĩ ũgũcienda kĩondo-inĩ ũkũingĩra atĩa mũnyaka waku ũkũgeria atĩa thimũ yaku Odie kwa M-Pesa. Yes. Odie kwa paybill number. It's your business number. Wekere 525241. Account. Wekere kiugo Inoro. Amount nayo. Thake na shiringi 100 peke yake. Itagwo 525241 account. Ekera kiugo Inoro. Amount yothake na shiringi 100. Shiringi 100. Yes, yes. Uga okipini ya kuweka ogwo automatically within wa draw ya ithaa rĩrĩ ndagĩka 10 igethira turoka na andũ 10 makoro marĩte mbeca na tugati shiringi 1 shiringi ngenenge shiringi 20,000 kabisa ni hawa kile kabisa igwa rwimbo ruru ate mundu akeoa andoito nekoyoria karina weikia mwakine okoyore wiki nawete mengera nukamake singeoa ate mundu neria murenda atema mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana bureki nerabane akumwande ate mundu ate mundu kora yangingo kokera seso wajoka ate mundu ate mundu chunga maisha sana ona kana ito orimone ogotiga nebangirio nyuaga kana ne warogirwo aire tunenge mono ndotige kwa nyanya ate mundu ate mundu ate bodoa ate kihangaro mondo bitongo tare menyane kole watho oge kama udomaku wewe mono seria ndokaneke mondonge ore otangenda gwekwo ate mundu ate mundu I don't know what are that your mothers ikereria madhuri motumia tindarama naciana uingataga kiuga ciume waku he muthenya ugakinya ugaye bari na mucii ate mundu
atea mundu ona ewanekanete eanakumosara ndokanatunya muno eakera yaku waona umeranda mutheni niatongaga atea mundu atea mundu I don't know what are left to your mothers. Akia maito. Tatainira rwebo. Atea amodo. Atea amodo. Gai. Mami. Mambo man. Man kofiti man. Nakunawo. He okay, good mama. Number one, no sooner but also nereboro ni karedaga mona mutore ni wakwa. Nereboro tomaka kantone goosebumps. Nereboro tomaka kaigwa de goosebumps. Nereboro de la kwa de. Dirikanagia ate he de kiraga sati dai humo hukoda dire kiroka mosifine. Ate mudanyo dadire godine kira sati gedire kira kateini anyoba. But I thank God for this far. I thank God for this far. I thank God for this far. You thank who? I thank God for this far. Nakorate the noriadete ate de kira mofuto hahade. But now that I upgrade. Johagere mofuto haha uwagezoline garutawara tutasud kasamura hazo atiri gosone Hata ko konyore. Ni oko. Konyore. Deure. Nimeto muranga. Nujokete ogwo mbere yakwa dona ando marukanite na mahuti ogwo makiugaga Saigana. Ando ta 50 me mbere yakwa. Tari gwatiriri. Kareke krathi na mbere. Dama kuhereria ri amemehakite uthio coka akimehakite muhu ndero ni arogi mena manaitrana marurukanite muranga gaturi marauga andu ni mehokete ngai andu matirathie kurogoro arogi matire wera Rairuri Rairo korago enaitrana Rairo rekire ogwe kwa nyina agitauri nyina agitauri amumenyerete muno aruga riu akwambia uhoro wa naitrana agathiururuka ogwo utuko hakite muhu ogwo ahana nyoka Rairuri arathi akaringa murango na thutha akaringa ame murango wa nyina agitauri ukorago na thutha Ate. Ruri. Kamehie. Ruri. Vairo drathia kariko kwanyina gitau na thutha uguo. Riu nyina gitau ri. Arokarakora niki ngora murango wakwa ucoretwo ngoro. Arauga atiri. Ani hakete soka. Baby powder. Bam. Leure. Aga soragoro. Ninage tauri. Kalam session. Atiri. Leure. Ninage tao muthuri wake amuhaidia. Amake atoe kaniri.
tuhingĩra kamũcumari macoka maraiga njiko atĩrĩrĩ Vairũ rĩ Vairũ ke gĩkwĩre India agĩkĩrwo kĩ agĩkĩrwo nyamũ cia Karen niĩ ngĩkwĩre bye thank God nĩ ndakinya ho wega na mambo mkwaje man mko fit wa Kalende mkwaje man man chill na wanaka man we muthaka wa man and didn't know I thank God for this nũgaita mata studio rĩu rĩ nĩ ũtũkũhe wĩra YMC rĩu rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka ũhiki twĩna wa Kalende rĩ oh you be our best flower man ndũkauma ũguo rĩu ogũkũ Mũrang'a rĩ maũndũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrima kũrathiĩ na mbere rĩ ndiakĩhĩtũkĩra harĩa Mũrang'a General thibitarĩ mũirĩtu ũgĩtwo Anastasia rĩ Anastasia kena mĩaka kuma mĩaka 25 matiakĩnengerwo kana no rĩu matanahĩrwo no rĩu Anastasia ararĩ ndũgũ na mbamba mũthuri wa mĩaka 82 rĩu rĩ maciara kĩ kana kau rĩ ndũĩ kana kanyitwo kahũragwo rũhĩ gakarĩra kana gake gagĩthiĩ kũhũrwo rũhĩ rĩ kanyita ndagĩtarĩ kamera mũthuri thai reke ngũtware harĩa ĩ alright reke ngũtware harĩa ndũkaringe ngũtware harĩa thiĩ harĩa ũkwĩkĩre atea mundu akĩoha andũ nĩkoĩ ũrĩa karĩina weikia mwaki-inĩ ũkũya ũrĩ wiki na wete mbengera ndũkamake cingĩoha atea mundu atea mundu iyete andũ aitũ ndarigwo nĩrĩa mũrenda atema mwĩbara mwĩtuaga mwĩko wanyu maguta kana mbureki ndereba nĩ akumwande atea mundu atea mundu Donato Ekonyorre Rigereria ne Friday Usiene watu kinotana Good morning ndani ya studio tuna Mr. Gekonyorre mwenyewe othe wikuma kundu gwitagwo Murang'a County ni kuria gwa mubuga nyino ndinyoro ndere we wake haru ndĩ nĩ my buddy ũkũmwĩra atĩa aratura muoyo na nĩndĩracokeria ona ndĩ ngatho nĩ tondũ nĩoimĩte kũrĩa na kũnyua kũrĩra ugo ũtekũrĩra nĩndĩracokeria ndĩ ngatho ndĩ nĩ mwĩthara mbarĩ ngwĩma rikane maina mutikiro mukuya igikuda man ukiri na muratina waku studio takuye kuhiukia udragiria kubalance wo ndigashuke kubalance wo ngarire ate ndende ne mundu mwithaga wa bare agwima rikane maina ndio cigo komwira na nĩ mũgeithirio mũno nĩ mũndũ to Pastor Gadu no akwanyu no agutwo Mũrang'a muhujia waku your pastor that's my pastor for now before nĩ tondũ nĩ araraha kĩama kĩa Mwathani thutha wa nĩ arĩ mũrwaru arwarĩte ũguo ngwĩciria arĩa mũndũ wa mũgwetie agĩtuĩka paralyze guoko atuĩka paralyze guoko gwake kwa paralyze agĩtuĩka paralyze
Iyo yaku basi ti yakwa agituika iyo yaku Paradise. iyo yaku riu tugika donation tugika kanitha-ini tugika rambe kanitha-ini by the grace of God to raise amount iria irendeka Mbeca cigana? endaga 1 million to raise 200,000 na nĩcio ciendekaga tonire fea ada uria agukinya India ri akinya evangĩra na kũ temonire ofea twakinya akinya India ri agikiro riu ri uguthi utinye guko gwaku kwa left we paralyze wikiro gwa plastic akinya India witekie nake Ngai ni wa magegania ri uririwe aigirwo next ri hari na muhindi wari hau ari muici ahuritwo mob justice ahuritwo mob justice nake ahuritwo gwothe agatigio o guoko muici uyu ri akiona tono ari kwari akiona eke kaundu kega akoherwo ng'ombe yao ndimahoyaga ng'ombe ingiona ari wega ikamuhemu akiuga guoko guku ni da donate Kaundu kagekenia ng'ombe kekenya ng'ombe riu Ngai wao ri ate ng'ombe yao ingiona ari wega India ri ona ũngĩthiĩ ũtunye mũndũ gĩbeti andũ mokaga oh my god o maugaga oh my cow rĩu ri oh my god mũhunjia ri gũtiagĩtuĩka rĩu mũhĩndĩ akiuga rĩu ri mũhunjia ũcio ũgwĩtwo Ngandu ri nĩ kũmũhe guoko gwakwa akĩrwo nawe no nginya ũcaini agĩcaini na guoko kũu kũreheana ndetĩkĩra kũheana guoko na akĩhũrwo mbica kũrehe evidence na akĩruta guoko na surgery ĩgĩtuĩka successful uga successful aya nĩ agĩtuĩke ya karĩndĩ ĩgĩtuĩka wega agĩkĩrwo wega after around 6 hours ndawa ciathira hinya agĩũkĩra okĩra rĩ rĩu ahana keyboard ena guoko kwa mũhĩndĩ nake ana piano rĩu rĩ ndumenya guoko gwake kwa left nĩ kwa mũthũngũ wa mũhĩndĩ gũkũ kũngĩ nĩ gwake rĩu last Sunday nĩarokire kanitha na arauga gũkorwo na healing Sunday rĩu tũrahĩtĩre tondũ ndĩramũragia atĩrĩrĩ ũroka healing na we ndũngĩrakĩambĩte kwĩhonia Saragĩra mũndũ mokwatea rĩu rĩ ruona rĩu njũkĩte rĩu atĩrĩrĩ Ngandu pastor Ngandu rĩ arabangithia ndũraini ũcio nĩ wa ukemia ũcio ũngĩ nake ukemia ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ nake nĩaragwa akerũma maũndũ maingĩ ũguo aigĩrĩra mũndũ guoko kwa right tondũ gũkũ kwa left kwa kĩrĩa rĩ kwa eldo kũheo bed rest bed rest na rĩu no araoka nakuo kanitha kũngĩ gwĩ sawa no kinyathi kanitha rĩ akaigĩrĩra mũndũ gũgakwĩra rudia nyuma yangu akauga come out enda kusini mũtumia ũmwe rĩ akiuga mbu akiuria nĩkĩ kumbe pastor Ngandu gũkagwo kwa mũici rĩ nĩ andũ arabora tokwarĩ kwa mũkora ndaramenya oguo hena mũhunjia na hena mwana nĩ tũrameta kanitha-inĩ tũmĩcokia India guoko kũu gũcomoro ekĩrwo gwa plastic airwo guoko kwa mũici no gũbũra kũraborana no we onake ndoĩ he or she doesn't know Rigereria ndoroka Mũrĩmi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf miners arĩ mĩmera mĩingĩ.
Ukihurana na kigunyo kia ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyo kia ngũnga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Baza thaa cigana thaa ithano tigetie ndagika 4 muthikiriria mucio tugino tana Inooro FM kuria kwa Citizen Duka nikuo tukaba gutwara tugithie mwena uyu twathie kumatha tugithie kwa Citizen Duka twathie kuhonokia besha na twathie bado kuhonokia matha tondu wathie kwa Citizen Duka shopping yaku ira ureka uramikana njira ya online kuhinya *487 *5# *487 *5# rikana mabura maista meakwana ithwe uguo kuga no ufatare kurugira family yaku to chapo ko ne kwenda kugura mutu wa chapo kana wheat flour wathie kugura na njira Citizen Duka handu ha kugura ciringi 290 urahugura ciringi 270 kilo 2 cia basmati rice ni undu wa kuruga ka pilau handu ha ciringi 767 uragura 589 ritemu ya maguta handu ha ciringi 350 uragura ciringi 299 kilo 2 cia cukari no ciringi 289 uguo ni kuga wathie gwa Citizen Duka wathie kuhonokia besha wathie kuhonokia mathaa nduthie thimo-ini yaku uhure na beno *487 *5# *487 *5# eshagura Easter package tu kiria wagura ri ndurihire ucoke uthie hari Citizen mina hari Quickmart area hakuhi nawe o shopping yaku hapo sawa kabisa Citizen Duka the home of discounts. Yes, na yo Sunday nori niki kirathie na mbere Sunday no maguru mothe ngari ciothe na andu othe turorete kuria Githunguri chacha. Yes, Jumapili ino tuga mweri tariki 6 mwaka uyu turi tugacerera muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugocana tucokerie Ngai ngatho twi hamwe tugakorwo kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri kuria tukanyitwo ugani ni Reverend George Kahuho. Igongona riri rikambiriria thaa 4 cia rucini. Nigoka tuigue ndumiriri ya Ngai twi hamwe na oho ucemanie na memereki aria wendete mucii wa utugi na utana Inooro FM na nitukaheo mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapiri yuke tunyitanira hamwe tugoce na tucokerie Ngai ngatho Jumapili ino kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri town. Baza na kwena mihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimu ya matu maitho mumero na maniuru niyo ENT na riu the Shri Jaina Youth League manyitanire na Inooro FM ni maragwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari na marihita u tariki 5 mweri wa April magakorwo Mishuki Technical Training Institute na Kagema High School Murang'a County tariki 3 April magakorwo Dandora Primary School Dandora Nairobi na tariki 7 ginya tariki 12 April magakorwo thukuru-ini wa Chania Girls High School mwena wa Thika na ni hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio ni ugekinyia urigitwo ni marigitari mega kuma bururi-ini wa India the Shafri Eye and ENT camp erugamirirwo ni Shri Jaina Youth League unyitaniri-ini na ceceni yakuhi nawe Inooro FM ni ugoka urigitwo hatari marihi kabisa twina mbeca cia kumuthikiriria kuma kuria kwa Rembesha Maisha ahotani matie marakinyanira uguo ni kuga twi mohoro-ini ma thaa 5 takorwo kimatha niguo twarikia na mohoro ma thaa 5 tukena hotani kihiri na tuko tugicaria ange na thimo kwa Rembesha Maisha ithaa-ini riri ciringi 20 no ikorwo cie ciaku niwe cietereire oya thimo yaku uthie kuria kwa M-Pesa uthie mwena wa lipa na M-Pesa wekira business number uthie mwena wa paybill wetio kindu gitagwo business number wekire 525241 525241 account ni mwekire kiugo Inooro amount wekire ciringi 100 peke yake twina ndumĩrĩri ciaku nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩtiunda twaruga gĩthana twamũkĩra mohoro ma thaa 5 tũkorwo tũgĩcimũrĩka na njĩra njega. Good morning nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Onoro ne Inooro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mũrokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu
kae muge ne mutare Inoro FM. Roshine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa ithano. Mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyire kaunti-ini ya Embu kuria erekeirie icera riake umuthi na mahinda-ini maya araruguria waki wa thoko mwena wa Runyenjes kuria eranĩire gwaka thoko mũgwanja thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Thutha ũcio president egũcoka acere mwena wa Tharaka Nithi. Na ndio sababu hiyo hapa Embu tunawajengea soko mpya 7 hapa Embu, kwa sababu soko ni ya muhimu, si ndio? Na huyu mjumbe wenu anajua soko tumeanzisha, mheshimiwa, si ndio? Makutano iko soko, Kiritiri mimi nitawajengea soko, kwa sababu tunataka mama mboga afanye mahali biashara, mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima. Na hiyo soko itatusaidia kuhakikisha kwamba mazao yetu inapata mahali ya sisi kuuza, na pia wale wanafanya biashara pale tunataka iongeze biashara yetu, tuweke cold room, tuweke usafi, tuweke maji, ndio biashara iendelee, kina mama waendelee, wakulima waendelee. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩa athuri kaunti-inĩ ĩyo ya Embu kĩrathingata mũtongoria wa bũrũri atigĩrĩre hĩndĩ ya icera rĩake nĩ atuithania ciĩgiĩ ngucanio ya ihinda iraya ya mugunda wa Mwea. Ni mwandiki witũ mwena ũcio wa Embu Anthony Ndwiga ũratuithĩranĩria ici. Makĩrĩ na andĩki ya mohoro matongoretio nĩ mwene gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Kenya Ngiandirĩri Cultural Group andũ ereri maugĩte cerera rĩcurire mũto ndĩbatiĩ kwarĩ gĩtĩwa nĩ mũndũ wa wothe kuonanĩke raisi kavindarĩ gaka. Rĩrĩa kuga mahĩta athuri marĩa gwatambũrwo icera rĩrĩ kuonanĩria ũthii wa na mbere na Embu County nĩ gatagatĩ ga kaunti 47 iria cio William Ruto akoragwo akĩathana. Gũcera kana gũtembea kwa mũthamaki Ruto thĩinĩ wa Embu ũcio ti ũndũ mũgeni mũno, no ũrĩa tũngĩra andũ etu a Embu, andũ anini wana arĩa akũrũ. Koguo ndĩngwenda kwĩra andũ a Embu na mũingĩ wa Kenya arĩa yakinya kavindarĩ gaka mũthamaki ũrĩa twĩ nake nĩ President William Ruto. Ũndũ ũcio wa president tũngĩũria ciana cietũ na arĩa enyewe makoretwo mena mwerekero mwega, tondũ kora nĩ wamaririo maĩ gakundi kanini atongori wacio a youth na atongoria mangĩbota kwarirwa na makanyita mwerekero, na koguo tũngĩũria ũtari nĩ ũkorwo hivyo, na nĩgetha gũtiga gũkonekana aibu ikionekana mavinda marĩa kũragĩ na maũndũ ta mama merigĩte gũkora maikuo manjensizi matũmĩrirwe na njĩra tũtaerewa ngio mũndĩ ĩkũnaĩ wa ũguo athuri makĩendera William Ruto gũtũmĩra icera rĩrĩa gĩkũthiria mũingĩ wa mbere South ngucanio ciĩgiĩ mũgũnda wa Mwea na gũkũ ũkĩonekana kĩvonia na mũgũnda ũkũ ũkĩgawa. Maugĩtwo athengia ngavana wa Embu Zimba gũkũ arĩ mũbarĩri wa mbere wa gũcaria kĩvonia kĩgiĩ ngucanio cia mũgũnda ũyũ, na William Ruto arĩ na mavinya makĩria ma kuona kĩvonia na ũkwama kĩvoa taito na wa mũndũ gwĩkara mũgũnda wake gũtarĩ na wagagu. Ũndũ mwega tũrĩa ngavana Cecily Mũtitũ Mbarire arekire anyita mateta ma andũ a Embu oca ikundi ciothe aithira athi house na athi amera rĩu national government nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonithia na ũndũ ũcio. Angĩkorwo nĩ wekire ũguo nĩ tũngĩenda President William Ruto auka Embu ngavana tukamũrekereria athiĩ atarĩtie na andũ anini a Embu andũ akũrũ a Embu. Cecily Mũtitũ Mbarire tũgwĩkire ũgĩ wake akĩona mathĩna ma Mwea matingĩthirĩra gũkũ Embu, tondũ kora maĩ makũthirĩra Embu kuma 1968 nginya ũmũthĩ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na matianatũra mathirĩte. Rĩu kavindarĩ gaka aronire vaĩ na kanya reke kanya gaka gatũmĩke wega mũno na nĩgetha mathĩna ma mĩgũnda ya Mwea mathire rĩmwe na rĩrĩa akũthira. Marauga nĩ metĩkanĩtie maũndũ matiganĩte na marĩa mo thirikari nene ĩtongoretio nĩ Rais William Ruto ĩngĩmateithia kwa magĩkinyanĩria. Kwa nĩ ũndũ tocio wa Mwea macira marĩa megotire mothe nĩ twĩbarĩrĩtie mũthenya ũmũthĩ kana kavindarĩ gaka gũthondeka NDR na nĩ twarĩtio ũhoro wa NDR na nĩgetha ũndũ ũcio tũwarĩrĩrie ũthire ũtagacokerwa. Nĩ ngũria President Cecily gavana wetu CS wa Randi Alice Wahome asukumwe kabisa nĩgetha NDR ĩyo ĩthondekwe tukiwa tukinye 2026 wĩra wa Mwea tũkore twarĩkania. Ngiripotira kuma kaunti ya Embu mbetagwa Anthony Ndwiga. Kũngĩ na kuo maobitha ikĩro itiganĩte a borithi matanyihire 350 kuma kaunti-inĩ 21
nĩ mamũkĩrĩte mathomo megemaine na ngero iria itũngagio atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ makĩarĩ hĩndĩ ya gũtiriha mathomo maya thukuru-inĩ wa maobitha borithi ũrĩa ũrĩ Kajiado. Matarĩirie ica ikuhĩ ciĩko ici nĩ cikoretwo cikĩandĩkithio na njĩra nene mũno makĩria. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciĩhanda thaa thita. Njetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na the Super Lady mugure wa Karuiru. Tukwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu tumũrĩke ũrĩa mbĩtĩka cia mbere cia kũrĩa gĩcigo kĩa Ubuge kĩa mbere North igũkorwo igĩthakwo weekend ĩno. Kathito FC marĩ na gĩathĩ na timu ya Caribbean FC ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa kiumia thaa 9 kĩharo-inĩ gĩa primary ya Kathito. Muthano FC no magakorwo magĩthima na hinya na 11 Stars FC kĩharo-inĩ kĩa Muthano oro mathaa macio. Magic City nao gĩathĩ kĩao magatũngana na Oasis Blue FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Cianyi thaa 9 cia mĩaraho. Chicago FC nao mathake na Kauriro FC kũrĩa Chicago Stadium oro mathaa macio mathaa 9 thĩinĩ wa Zone B. Rũrĩrĩ FC nao magatũngana na Young Boomers gũkũ Stima FC mathake na Kengen FC tũrĩa tũmenyithĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wilson Mugo kuma kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Kũngĩnyĩrari cia timu ya bũrũri timu-inĩ ya Junior Starlet na arĩa mambĩte kambĩ bũrũri-inĩ wa Morocco megũkorwo makĩrika kĩharo ũmũthĩ ũtukũ ciĩhanda thaa 9 thaa 3 cia ũtukũ gũtukurana na hiki ya bũrũri ũcio arĩ ta njĩra ya gwĩthagathaga mbere ya nditimano yao na Cameroon ya raundi ya mũthia gwetha tigiti wa World Cup. Airĩtu aya rungu rwa coach Mildred Cheche magacokerana na timu ĩno mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Ngucanio ici erĩ ũteithio mũnene harĩo nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. The camp is going well. The players are psyched up. We have 2 friendly matches to test where we are as a team. For the 2 friendlies, they will give us much fitness to be able to see where we are as a team and also to give them confidence to play against Cameroon. Morocco, they keep the ball mostly. Very technical team. Tactically, they're also good. So they will give us a good picture for our match ahead. Cameroon is a very physical team and also they play a lot of power play and they have good strikers. So we have to prepare our defense effectively and also prepare our forwards to try and score early goals. Kapteni wa timu ino Halima Imbachi akiuga mayo mathaki marĩ igũrũ makĩria mbere ya ngucanio ici cierĩ cia kĩũrata. Hiyo game najua inaenda kutusaidia tujione tuko wapi kama sisi players. Najua inaenda kutusaidia na pia tutagain fitness yetu more. Ya moral kwa camp players wanatamani sana tuwin hiyo game turudi tena World Cup. So kila mtu ana matamanio na anajua tunaenda kuwin hiyo game. So pia inatumotivate sana juu tunajua tumebakisha tu only 2 games home and away na pia tunajaribu sana tuwin tena ndo turudi World Cup. Junior Starlet magathaka na Cameroon tarĩki 20 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na gũcokerana Olembe bũrũri-inĩ wa Cameroon ndukũ 5 thutha ũcio. Nacio barabara ciothe weekend ino cerekeire gĩcũa-inĩ makĩria thukuru-inĩ wa arutani wa Shanzu kũrĩa macindano ma gĩbũrũri ma thukuru cia mũthingi ma tamu ya mbere ma junior secondary ma secondary ya gatagatĩ magakorwo makĩhanĩka kiumia gĩũkĩte. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa mathako rũhonge-inĩ rwa thukuru cia secondary David Ngugi ameharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. Timu cia gĩcigo gĩa gatagatĩ arĩa nĩ hamwe na Makuyu Boys mũthako-inĩ wa handball, Thika Girls mũthako-inĩ oro ũyũ mwena wa airĩtu, anake a Pioneer School makinyita itemi muthako-inĩ wa basketball kana wa ikabu gũkũ airĩtu wa M-Pesa Foundation Academy marĩ na mwaro mwena wa airĩtu. Na kuo muthako-inĩ wa hockey anake na airĩtu a M-Pesa Foundation makĩhokerwo hanene kũrirũkia bendera ya Central gũkũ Nyarari cia Kenari Girls agĩbarũa kĩao oro ta mũtugo arĩ marĩ gonya-inĩ ya athaki 15 nacio imwana cia Mang'u magĩthaka rugby ĩno. Mĩthako ĩngĩ ĩrĩ macindano maya nĩ matamu ya mbere nĩ gwĩthambĩra netball oro ndũmwe na mahenya ma gũtua ng'ongo nĩmo cross country. Na muthia nja wa bũrũri coach wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou aroiga ndarĩ na inege
ndekuhe inegene rĩa macambĩki ihinda na rĩtigĩtũma akorwo ategũthingatithia kĩhoto gĩake kana kĩoneki gĩake. Nyavara ũyũ ararekorire haceke hwaĩ ngucanio-inĩ ya rigi nene EPL kũrĩa marahotirwo nĩ Chelsea na bao 1-0. Inegene rĩa macambĩki makiuga ndaramenya kĩrĩa areka rĩkĩongerereka thutha wa gũcenjania athaki gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Brennan Johnson aracenjirio na Wilson Odbat gũkũ nake Papa Sarr akĩrutwo na mũthaki Lucas Bava kũingĩrio kĩharo. Rĩrĩ tirita rĩa mbere Nyavara ũyũ kuma Australia aratũngana na mang'ũrĩ ma macambĩki gĩkĩ arĩ kĩmera gĩake gĩa kerĩ. Tottenham nĩ 14 rigi-inĩ, bao ya Enzo Fernandez ĩgĩkinyithia kũhotwo kwao kwa ngucanio 16 kana maita 16 thĩinĩ wa ngucanio 30 iria mathakĩte rigi-inĩ ya EPL. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Ogene motare Inoro FM. Inoro Mũrĩmi wa waru rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEPHIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEPHIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra *483*331# wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku hũrĩra KEPHIS kũgerera 0709891000 kana NPCK 0799739578. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Atha, we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba itũ gũthire atĩa? Makanitha. Uma kanitha. Niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. Gĩthũrai kĩrĩkũ? 45 ha. Kwĩna rĩrĩ. Kimbo Primary School. Kimbo Primary. Niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete. Wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Yes, Nyox Lile. Atha wĩtagwo atha ũ? Atha Kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ? Kũndũ gĩtagwo Kĩrure Kangema. Kĩrure? Gĩthũrai-rĩ. Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo. Niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, ũmũkumia Yesu Kristo? Ũmũkumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mwago wa hutia mũndũ. Rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene. Imomothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM. Tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ. Ukireherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa karende wa Ndeithi. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia mũndũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality, kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Inoro.
waithaka wa jeni Udo betwe wa kiriganiro Akiganira ni ariganagirwo Ikiotainira Ngai wakwa ruru Ega tabare tutirithanĩtie Ega tabare tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabare tutirithanĩtie Ega tabare tutirithanĩtie Nidane sokia ta mundu Kona weta wariganirwo nĩ niĩ Ngai ndũrĩ na mawadirika Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ Kamũrĩkĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Wagorire niĩ ndĩ andũ kĩara-inĩ Takĩonje gĩatũrĩte mbethi cia indo Kĩndora na ritho rĩa thawe baba Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ Kamũrĩkĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Tuire na rũrĩmĩ rũritũ Nowe ũkĩona mũthire ũguo atariĩ Ũthirĩte na maonje makwa Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ Kamũrĩkĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Yateigĩka nĩguo baba gũkenie Eyakĩrĩa njino rĩtie gũkenia Gũkũhe ũgoci kuma ngoro yakwa Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ Kamũrĩkĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabari tutirithanĩtie Ega tabari tutirithanĩtie Etagwo Waithaka wa Jeni Karaiko Master Etagwo hega thabarĩ rũrũ thaa ithano handĩtwo wega na ndeka 21 ũyũ arĩ mũciĩ ũtugino tena Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcerere
na twaingira thiini wa ikereka ria keri igithaa gia keri. Good morning to you kwanyuko na tia wa matha gwithayo no uramatha. How is your Friday morning? Matatu itiganete, sako itiganete kuru na koto, Matara sako, Transonomics sako, Kiwariro sako, Ganaki sako, Adometako kakose sako, Lofa Travelers isyo syothe, Forward Travelers umoina sako, kuko namna gani, wathi kodo kweta guonyere 4NT, Adometako 2NK, hena yota kwa karobu, ni yako dogo kweta kwa kuma, nyere, gathie nyaga, karobu. Uga ke mathugu waka. Etako karobu. Yango wale dereva ko. Yana garitia karobu. Imagine tamami. Kana karobu. Ramenya angigora karobu. Wewe tamami wanyote. Wathia ustage re. Woe karobu. Hena bueno ni aebu. Ka ne karatina. Kogania. Ruti. Ameona. None ke yako. Na thoma ndaigua rwimbo. Arafu ro ri ni kirogoya. Nona. Nonyitha. Kaya mbere ni karatina. Kirogoya ndiko kerogo. So ro ino ri. Ni kirogoya ro ni kirogoya. Bude kire haria e bure muico. So yumete karatina gathie kirogoya. Riu ni omoire ritwa ria karobu ka ni karobu ko ire ritwa ria matatu. Karobu ni kogokire mbere. Karobu ne kogokire mbere ya riri mbere ya matatu. Karobu ga guthugua riu mundu anakinya miaka itu hatukinyete thaa ici ri nona ni ungikona na indo na kwera process eta process thiko cia mbere. By the way iko process ya kihiko mwahikani oguo ri kou kununga tumaraci oguo when you are newly married. When you are newly married mwahikani oro oguo 2 years miaka ere ya mbere ya kihiko kou gukununga tumaraci to perfume cologne ndo cologne to cologne haya maguta tunungi wega we iyo ni miaka iri ya mbere ya kihiko. Haya mugaika ikaranga mugakinyia miaka riu kendo ta 10 thina wa kihiko 10 years of marriage mugiselebrate ya kununga tunabe ujaje mbere ya kuongerereka pampers iria maria waje iria nona iria rutire ng'ombe iria cia mwana mugaiki matuko riu bio ria muico ri mugikinya miaka kendo 78 miaka 30 guo kihiko-ini tigana na miaka mutige gikura ha kurikiriria ri uigua ri kuranunga yuraino taruga na nja mutirathie tuko ri ni gato ona bata munene ukuiga kou ndurauga wega iyo ni menungo ito menungo kana andu mihera mwanya ria yukaga kihiko ni paitha we ni advice kuri andu aria marahika mehariririe ugikinyia miaka 70 au ni ori igwa mwetaithagia ro hau mutumia ya muthuri atiriri ni baingiririe kioro nyina njoki ingira na kioro atwiteithie thi karobu atia ona ni miaka-ini iyo ni yuraino na karobu na karuma nyina njoki ta thugua haha thire kugituka kuria kwa ng'ombe ngikama nguno na maritwa mau matiaga mucii nguno itwetagwo kahoreri thire gukama kahoreri ajikie iteke na kono kananga gutire kindu kirua ta kurangwo ni ng'ombe mundu amiraraga utekumenyaga ena ndiko ya ndaguthitwo ni bunda ngitahika na ngutha kuguru yaguthire iteke ria kuguru ngitahika niki ruo rwa batirio guo na muthiriri moro gioka rutindikite irio eno niguo ndamenyire ciiga niko inyitanite hau ndo kuguru na nda itwaranaga
tondu riu kira giatuma nguthwo no kona kaigangi wako kuguru gatindikire irio waithaka wa njeni undu mbitwe wa kiriganiro angĩriganĩra nĩariganagĩrwo ikĩondainĩra Ngai wakwa rũrũ thaa ithano ina ndagĩka 46 mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩnjũ wa Ndeithi na niĩ ngetwo Simon Kamonde mũndũ uga atĩrĩrĩ yes angĩiganĩra nĩariganagĩrwo na niĩ ndauga angĩriganĩra nĩariganagĩrwo ũthikĩrĩria Take Me As I Am Joya ũrĩa hana ũthikĩrĩria Joya ũguo no hũthũ wakwa ũkĩũria gĩkondo ikadeci ndĩrona gĩkonyora ndĩ mũthaka guoya oro ũguo na mohũthũ make ona kadeci ndoye kuga kadeci nĩ mũndũ niĩ njũĩ nĩiria njũĩ nĩ Mĩrĩ Lincoln niki nĩ ya Mĩrĩ Lincoln ũndũ wĩta rũhiũ rũtuĩku gĩkonyora nĩ ũĩ kadeci no igua kadena Kades no suga zambia ta Mĩrĩ Lincoln rĩrĩ rũhiũ rũtuĩku andũ a rũhiũ rũtuĩku Mĩrĩ rwĩmbo-inĩ tĩrĩ suga sabino ndũmũĩ we ndũrĩ Kenya nĩkĩekaga waitherero waitherero nĩ mũĩ Asma please no she's a dear man nĩ he or she he's a he or she man hey ugo mwina ngano ma story na thenguma wakarede ni kanyamu kau wanyongerera waigua atia ndiko wewe na kongari niĩ ngwĩraga handũ he wakarĩndĩ ndũkang'ara kwanza kakere ka uki ĩkũhĩa reke gapio akaigua atia na ndaigwĩra mũthuri ũyũ can you see the bubbles atiaringiro nĩ ng'ombe nĩ bunda kũgũrũ rĩu na Mũrang'a o gũkũ gwitũ rĩ ugo horo wa iteke ndaririkana uhoro wa therũ ndũnanĩno nĩ mairia biũ rĩu ona kang'ata oka kũrĩ ona therũ therũ cia Mũrang'a ciaregire na nĩ ciko cihana andũ therũ ciretana kamũcemanio therũ inya ĩthiĩtana viti vitini cirerana tũitũkanyamarie nyina mũrũnga therũ igĩrĩ rĩ ciranyita ng'ombe magũrũ ma mbere therũ ĩyo ĩngĩ rĩ ĩranyita mathutha ĩyo ĩngĩ rĩ ĩrararia tũĩ ĩrararĩria kwao kũu kwa nyina mũrũnga riko etoro ndĩkũhũthĩra maheu ĩrararia tũĩ ĩna maguta ĩratũta reke kame reke ng'ombe ya nyina mũrũnga kame Ngai therũ ĩmwe ona ĩgathikwo Saturday tondũ iramũrũnga nĩ retired ame atagathikwo Saturday ũrarĩ na mahututi yaringirwo iteke ĩno yarĩ thutha koguo ĩkorwo yaringirwo iteke nĩ bunda rĩu I understand the pain. I truly understand. Na the God marriage counselor. Nĩ ũtaranaga ihiũ-inĩ? God marriage counselor. After kĩigua nĩ mũrarĩria maũndũ kĩrĩ. Ũguo man kush. Ũyũ no ende advice. Mũtare? He maũndũ aragerera. Nĩ maingĩ. Tell me. Nĩ atĩa aragerera ndĩmũ advice. Ũndũ wa mbere. Naam. Mũtumia wakwa rĩ. Nĩ akoretwo agĩthiĩ ũguo akaga kũinũka rĩmwe na rĩmwe na rĩngĩ ainũka rĩ ũkonaga ndarenda kwaria na niĩ ndamũria kĩũria rĩ akandora ũru ona hota kũnjikia ciugo o njũru ndũrũ rĩu rĩ professor according to scientists professor mũndũ mũka akoragwo na 25,000 words a day. Pauline. Scientifically. Yes, professor. Nake mũndũ rũme akoragwo na ciugo 12,000 in a day. In a day. Nikio koraga rĩmwe mũndũ rũme aria ciugo ciake rĩ. Ameniko kũu. Igathira. Na mũndũ mũkanya tigĩtie ciake.
Nukoraga ndira mundu murume arareria ni mundu muka akirete ri. First of all, if you're a lady there and you're listening, don't blame your man. He doesn't have one. Akoragwo atigetio. Ngai. Na boy, akotigetio ciugo ta icio. Ate soka kuria go uma. Ngai. That is number 1. Number 2, weke hiko-ini. No ginya umenye where you've come from. Bare yanyu ri ni itikiretie muhikanie na mundu ucio. How much did you lash? Gracias. How much? No, Anita. How much? How much did you lash? I could have been okay, Mufurizera. This is not your type. Como Mufurizera? When advice you read. I can't see it. Why can't you do advice? You didn't moiku. Okay. Advice. You need a man. A very humble man. Todo we ukiona murume githuri, he will die. You will suffocate him. So urabatara muthĩnjĩri Ngai, mundu down to earth, mundu humble, rich, else he will dark and hands, or else he will die. And suffocate. Is that man you? I'm there. I'm the guy. I'm the hero. Mae konyore. Acha nikwambie. Hebu simama, rogama. Sana. I will dance for you. I will massage you. Vigorously. Mama na wakarede ike kunyito kia alama ya mapa. Mare ya gangima. Mere. Mahadha. Within 2 years. I have how many children? Triplets. I love you. Will you take me as your rough-wedded husband in terms of danger? In terms of suspense? In terms of election? Until death do us part? I love you. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi o ringi ni tabarira ya unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mubui wa mbari ya Bu marika meri ma wathani ndi wa Maina ngaciarwo ni Mwangi na ninde kamwe shabuno gikoyo oi riu guku no wamenyire guku thira ndukona itoy urahio kai ona gutuika riri ti mothe ngwiraga mukaere na rutagirwo ngu aja ndarutagirwo kuo na tigeria njau tigeria njau tiga kuma riri gatha ndie na uru ndakwenda kuhanda mirio niguo na ikwana marigo na gwitama mitaro kuria ikorokete na guthondeka wega riu ndikienda undu ho andu akwa na andu aitu matikienda uru na mwene njaga no agitumenyera gatugitira niguo na kirira no giragithie na mbere no turarangira bururi niguo na uiguano murumu wa mere gaitu kenda muyuru ona hu riu ria twirigaine ri turaragia uhoro wa ri wa mundu uhandite cira na acoka hacokerio macokio makio hari kiama riu ndeuria atiriri kiama giki ni kia bururi wa Gikuyu wothe kana no rugongo na kiama one no wana wokira Gikuyu kiaganitio na mihiriga niguo na mihiriga no ndakora ni involved kiama-ini kira murathondekire tondu kiama oto onaga thuria kiama hari
noguo kwari riu rugongo ruria muthondekete kiama kianyu ri nio mirige ino yanyu iri na nio matua manyu na mibango yanyu iri na nikio iguaga mihiriga ndekaga undu uria muhiriga uyu ungi ureka no kiama kiari kia bururi wothe no na nigiatua itua rimwe ngongo ciothe to kiama itua riakio kana mibango yakio yakoragwo iri imwe kete kiama kiria kiugaga uu na kiugaga uu no mihiriga ndekaga undu mugaru no kiama giakorwo na itua riri kwa muhano tariu angikorwo kwa kiama gitu murutaga ng'ombe ndegwa bururi wothe gikuini ni ndegwa akoro no gikuini tene gutiariritwa ndegwa kwari mburi ithatu ciakihinga ithatu kamenyaka ikinya na ikiritirire kinye na tiuruta tondu ati wina mburi nyingi niguo na tiuruta tondu ati tondu wi muraihu kana wi munoru undu ni athuri maguthagathaga tondu thoguo ra kuhakaniire riu na athuri magutwiria mitugo no rio hana riu wakinya kama timu maikuhe kiama riu makuhe kiama ri ugaikaraga haraihu athuri makiari na magicira na nyama cianyu haria mugukireherwo no mani atiriri cira wa kiama kiu urangeirwo ni athuri na nio mabanga na nio moe koguo rikoragwo undu mubange na undu mwariririe koguo itua ringi atuirwo Naikuru rigutuo Mombatha rituo Nyeri kana Kiambu na Murang'a riakoragwo ri itua riru rimwe riu kiama gikiri giothe bururi-ini getagwo kiama gia athuri niguo ti kiama ti uguo rugetagwo kiama getagwo kiama gia athuri ndwakiuga undu ni ukuraga ruthiomi ri ni rucenjagio tutiraiga u niguo mokina kuga kiama ndagitirie to kwari ciama nyingi riu giakurekanirio na ciama ici ingi ati giki ni maki ni tondu riri atumia mena kiama ni kuri ciama ikanitha-ini igitwa akama angana ingi angaireko na CMA na CMA ni cia dini cia mukano na ingi cia miremire kana miracanirie niguo na kana migurania ya migunda ciothe no ciama na cia andu amatatu no riu giki ni gia athuri gia kura bururi wa Gikuyu bare giuka Gikuyu-ini thina ngiuka Gikuyu-ini cira ngiuka Gikuyu-ini airetu mangianjia gukorwo mathina Gikuyu-ini toguo urakigua arume matuikite kuraga airetu tari nyama marie kai tari mburi mathije maundu macio maragiririo ni athuri a kiama nio maribotaga maundu ma kuri athuri aria angi uria guguthie guguikara mataro maria mekuheo mumo kana anake wira wa kiama ni gucumurikana maundu maria maragia andu ao akire niguo thine wa muturire kiama kana gia athuri kiaciaragwo ni mauru na mawega muturire uthii wa na mbere uria wi thiini wa matura manyu hau ni hega na ndetwe nwegeire camai tukumingira tondu tutire na ihenyai niguo tumitonya wega na tumitamburange no cio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake tabaraini ya unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu o nginya hende wange geko kiroro manyambo ucio niguo unduire witu murimi wa mbembe waru oro ndumwe na mboco ihinda ni ikinyu riu ugitire mboco ciaku ona ringi ciothe ukoragwo ukihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa mbembe ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Airtel Smart Monthly Bundles njira njega ya kwamukira mbeca thimu-ini kwigira data SMS na marihi ma gutuma mbeca network-ini oro yothe na Airtel Money wina ciringi 1,500 tu uregira 60 GB na ndagika 900 cia kwaria network-ini ingi hura *544# oro riu rembesha maisha wehatane rembesha Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. We hotela rembesha. Kirimagana matatu. Kirimagana matano. Milioni imwe
milioni 2 milioni 3 rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha. Haro ko hanatia Gutire oru jetagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi neguo twĩgũkũ na mũthuri wetagwo Kamonde neguo na ithuĩ tũracaria mũhotani witũ wa rembesha neguo na mũndũ ũrĩa tũrenda etagwo David newocio niwe tũraria nake newe wetagwo David yo David Kamau Kariuki David Kamau Kariuki yes weko baba witũ weko ndo gwetagwo Nyandarua wa Njohi aya Nyandarua kũrĩa gwa Senator Methu nĩkuo gwitũ nĩkuo gwitũ gwetereire ũguo kwa gĩtungati yes kũhana atĩa Nyandarua no mbura wĩkaga atĩa kũu baba gũkũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ aya you are a veterinary yes so wĩra waku nĩ gũthiũrũrũka ũkarora ng'ombe athimũra ũguo kidogo enda ndume ũguo nĩ ũndũ wa artificial insemination ukamehang'ĩra kidogo ndĩrĩrĩ David ndagũthondekera weekend yaku twambe tũgũikĩria 10,000 cia rembesha maisha nĩguo thengio nĩguo kaũndũ ũbangĩte gwĩka wambia ũgeke na ihenya nĩ ũhoro wa ma na ũngĩrora thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona 10,000 Kenya shillings kuma kwa rembesha maisha nĩ ndona kĩndũ ta kĩu and congratulations to you asante no coke ũtũgeithanĩrie Nyandarua sana magaithia mũbarikiwe sana mere nĩ andũ a bata nĩguo barabara ihana atĩa kũu ti njũru gũkũ matũra maitũ ti njũru aya mũtongoria witũ ũgwĩtwo Kũng'ũ nĩ arageria very good MCA wĩtagwo Kũng'ũ aha nĩ arageria kũu magwĩtaga atĩa makũnanagia atĩa njĩtagwo ndagĩtarĩ Dave ũguo tu so mũndũ wothe wa kaĩria kau kanyu nĩguo getagwo mũbaũ so mũndũ wothe wa kaĩria kau kanyu ũraigua ndagĩtarĩ Dave amenye thaa ici na 10,000 Agio, congratulations to you na mbeca itithirĩte kwa rembesha. Thank you so much. Aigua ndagĩtarĩ Dave na mbeca cigana na 10,000 na rĩu thaa 5 mũthikĩrĩria na ndagĩka 43 kana thaa thita tigĩtie ndagĩka 17 ndagĩka 17 tũkũnengera kĩondo gĩkĩ kĩgima kĩa rembesha maisha nĩ Friday nĩ mwambĩrĩrio wa mweri maũndũ nĩ maingĩ nĩ kwenda kũrĩha rent no korwo nĩ bithi ya ciana ũracaria atĩ magĩcoka cukuru okorwo wĩbangĩte no kwenda kũmabanga tondũ me holiday makoragwo na mabataro maingĩ nĩ mekwenda kũrĩa nĩ mekwenda kũnyua nĩ mekwenda kwĩhumba kwa rembesha maisha maũndũ macio mothe ũgatangĩkĩrwo na njĩra njega kamũrigo wĩnako karima wĩnako kegiĩ ke mũhuko ũgakorwo ũgĩthingathingĩrwo kwa rembesha maisha twakwĩra tũkũnengera ndagĩka 15 ũguo nĩ kuga ici 16 itigarĩte thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ 15 mũthikĩrĩria nĩ ciaku cia kũmatha twĩna mbeca cigana ciringi ngenenge ciringi 20,000 cio nĩ ciaku ĩtagwo mbacici na ũmenye rũciũ nĩ Saturday muthenya wa rũciũ mwarimũ mũcwe agakorwo haha na agakorwo na milioni 3 nĩwe gũthaka thaa ici ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya kwĩhotanĩra milioni 3 muthenya wa rũciũ na rĩo Sunday mũturi wa mũirũ nake oke milioni 1 na 500,000 nĩ ũgũcienda tũkwĩraga kũrĩa tene etigũkoroka ndũrike kĩondo-inĩ thaa ici ndũigithie o atĩ mũcwe agĩũka rũciũ agũkore we tiarĩ wĩ kĩondo-inĩ oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ũthiĩ kwa business number hau mwena wa paybill yes ũthiĩ kwa business number wetio kĩndũ gĩtagwo business number wĩkĩre 525241 525241 nayo account name wĩkĩre kiugo Inoro amount ihũthĩre ciringi 100 peke yake yes sir auga tũragũcaria ciringi 20,000 nĩ cia weekend gathirĩke handũ ũrĩkanie nako ĩtagwo 525241 account ĩkĩra kiugo Inoro amount ũthake na ciringi 100 peke yake 100 shillings only wĩonere mbeca cia rembesha na maitho maku ũguo yes Citizen Duka mũthikĩrĩria tũgĩthiĩ kũu twathiĩ kũhonokia mbeca tũgĩthiĩ kwa Citizen Duka
twathie nginya kuhonokia mathaa mahinda ma Easter me hakwa na ithuĩ Easter yanoka irehaga family hamwe na twende we family yaku iguka gucerera korwo mabangite no maruge tuchapu no maruge kamucere no maruge tumandathi tu pancake uguo ona ciana cie holiday ri matiregete chapu me cukuru moka muciiri nduthie weke shopping yaku gwa Citizen Duka ondo wa mbere uhonokie mbeca no uhonokie mathaa gwa Citizen Duka ungithie ta riu nyundu wa kugura kindu gitagwo mutu wa ngano handu ha ciringi 290 ri ni ciringi 270 kilo igire cia mucere wa basmati handu ha ciringi 767 ni ciringi 589 ni wona litemwe ya maguta handu ha ciringi 350 ni ciringi 289 wathie kugura kilo igire cia sukari akire ciringi 289 guthie gwa Citizen Duka ni kuhonokia mathaa na kuhonokia mbeca ciaku thie thimo-ini ya kuhura na beno *487*5# itagwo *487*5# ecagura Easter package tu iri hakiria wacagura hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area e hakuhi nawe. Citizen Duka, the home of discounts. kabisa na muthikiriria we hihi we na gathiri urabatara kuriha ko boost biashara yaku ona kana kugura thimu ingi njega makiria kuria ungionera mbeca ici cia gukinyaniria mabataro maku ma kimbeca no go Shabiki JetX kwina kimanjika gia ciringi milioni 2 mbeca farifari cia kwihotanirwo o wiki igira kwa shabiki.com uthake JetX o riu amu kwina ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya kuri athaki 10 a mbere o wiki ndereba wa gatege uri urikoragwo na the highest multiplier ni urikoragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 igira kwa shabiki.com uthake JetX ujiomoshe na kimanjika ya ciringi milioni 2 mbeca farifari nithige kindu kariganirwo gitirathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 ciuthi no igukuire meciria ubatie guthaka na wigiririki. Shabiki.com ni njitikirie na igaterefo ni BCLB license number 428. baza tucoke tukuririkania ati kwina mihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu maitho mumero na manioro niyo ENT na riu the Shuri Jaina Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwitira uthurimi no rigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari na marehita o ni wona tariki 5 mweri uyu turi magakora Michuki Technical Training Institute na Kagema High School Murang'a County na cio tariki 3 ri magakora Dandora Primary School Dandora Nairobi tariki 7 nginya tariki 12 April ri magakora thukuru-ini wa Chania Girls High School mana wa Thika hakwira thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio ni ugekinyia urigitwo ni marigitari mega tokuma bũrũri-inĩ wa India the Shafri INDNT camp irugamirwo ni the Shuri Jaina Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni yaku nawe Inoro FM ni ugoka urigitwo hatari marihi. Yes ni tutihega uguo rabio meresa dino ri no hena kiugo atiri thaburi thĩinĩ wa thaburi 34 ndirigathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kumukumia gutiri hindi gatari mukumagia riu uguo niguo tugakorwo tugithie gucokeria Ngai ngatho kuria mwena wa Kiambu Githunguri kuria tugakorwo kuo muthenya wa Kiumia tariki 6 mweri uyu turi tugacerera muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugocena tucokerie Ngai ngatho turi hamwe tugakorwo kanitha-ini wa PCA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri kuria tukanyitwo ugani ni Reverend George Kahuho igongona riri rigambiriria thaa 4 cia kiroko ni ugoka tuigue ndumiriri ya Ngai twi hamwe na oho cemanie na memerekia wendete kuma guku mucii wa utugino tana Inoro FM ni tukaheo mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapri yuka tunyitanire hamwe tugocena tucokerie Ngai ngatho Jumapili ino kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri Town. Baza thita muthikiriria itigarĩtie dakika 10 peke yake uyu ari mucii wa tugino tana Inoro FM ikihanda thita akiondo gito gia keri gia kuria kwarembesha maisha gigukorwo gikionora ni urikete mwena ucio twakwira twina ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri 20 tigiti waku naguo muthikiriria ani wa ciringi 100 peke yake ni wona kiondo giki twina kio kirenda andu 15 na thaa ici turaria nawe kamonde kiondo giki kina andu 6 peke yake 6 people ne kuga ona korwo ni kwenda gukionoria agitingionora ha ni munyaka waku muthikiriria utari kiondo-ini gutihindi mbeca ici ingikorwo cie ciaku
utarikite kiondo-ini gutie hende ungicemania na ciringi cingiri 20 hatukwiraga ukaingira ri ndwambe wire mukumbi he kindu urenda kumatha ndwambe wire mukumbi he handu waigithia ni ukwenda kuona matho ucoke wo thimu yaku thie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa Paybill wetie kindu gitagwo business number wekere 525241 account wekere kiugo Inoro amount wekere ciringi 100 peke yake atia mojo atia nikarikirire muragweta uhoro wa mithako ya iria mundu araria mbeca yes no amenya pastor ahinyiriirio muno ni muturire arauga Ngai ni ajira na rekira thuti na rekira tai no suna batos arauga reke umire bara no suna batos arumira bara athite ogwo ri arona nyota bottle top ya johi ya johi nerai na muthako aha arauga let me try let me give my luck by the grace of God muhujara sida asida 1.2 million that's a lot of money by the grace of God na shufane ya johi no yo nemo huja muhujara niwe pastor Kamango arauga nini niwe wa sida muthako wa johi na rĩu no nginya ũke TV-inĩ ũkũhe mbeca ũkainora mũhunjia aroka TV-inĩ Mary Sepson-rĩ arora rĩu no nginya ũthiĩ harĩa na chuba uge mũthako ũyũ nĩ wa ma na uge andũ manyue piũ mũhunjia acirika ono nĩ manyue rĩu kanitha ĩyo nĩrahingũrirwo Gĩthĩi ya gũthĩa kĩ rĩu gũtirĩ kanitha rĩu pastor ũcio rĩu tũrapatna rĩu twĩna mũtu ũretwo Gĩkonyore Millers tũrathĩa mũtu tũrabatara stew nĩ mũtu matumbĩ na yogurt tũgathĩa wega ũguo Gĩkonyore Millers na wĩ mũthomu Gĩkonyore I'm learned ndarĩ Oxford ate ndo ndarĩ Oxford University njĩkĩte mwaki I'm a fire extinguisher kuharia mwaki sima moto twana wĩ watho igana Gĩkonyore switching off switching off fire blowing the candle and blowing off the candle. I have only one son and because of the economy ndĩna mwana ũmwe ndiendaga kũgĩa ciana nyingĩ tondũ if I throw my mind back mwana wakwa Deno when he or she was young when he or she was young nĩgakurumĩte ũguo kana gakurumaga ũguo njarĩ ndĩ mwana thia akĩrũmaga tondũ indo akarumaga just kids when she was scrolling crawling gũkuruma when she or he rĩu Deno tondũ gũtiarĩ mũndũ njarĩ no akĩmeria gacui atĩ akĩmeria ameria gacui-rĩ akambia kũrĩa mbembe reke mwana wakwa arĩe mbembe reke mwana akĩrĩbĩre mbembe thutha wa mĩeri 6-rĩ no kĩambia gũkũga karĩ njogoo gacui gaka it costed us a lot of money at the time tũaraide tukĩmeka CS ena kana nĩgũkĩoye museum nĩkuona yonaga dude I don't want another kid athekirwo kĩ yes ngũkũ mũndũ akĩo ngũkũ a bouncing baby chicken etagwo atĩa ngũkũ ĩyo rĩu rĩetirwo nduta andũ maraire ndaipai Ndano maũndũ marĩa tuone ndano akĩrengerwo nginya patano mwekire mbembe sawa patano agĩtiga gũthiĩ cukuru ndathĩ cukuru rĩu ũguo tũkĩambia kũmũhiũhĩria thubu na mahĩndĩ nĩũndũ wa CS tũgĩcũgia ngũkũ na nyina wa ngũkũ nĩarekwo acae na ithe wa ngũkũ tonya thĩinĩ oya ngũkũ anyina noe oya ahũmĩte
No nyina na ithangu. No ithana nikio ruga hiyo si. Ona riu athi ero arehe muciari wa mutumia mamu wao na baba wao. Ndio ni athia na nguo igiri. Gathi na blouse na kigoti. Mwakira bebe shawa. Takira bebe shawa. Na kio holy ball. Blue. Kio hawo. Kio mother to be, no na father to be. But it's all right. Nema odo manake hanika. Ugo kiba ndongiongerera kangi. No, ndikwenda kuongerera mwana ungi. Because now drafaga ruracio. Atumia uri aigana. I only have one wife. You love her? Hey, asangu egesa. I love you, Kalende. You're my girl. You're my girl. Well, I'm not married. Very big married. My eyes on you, darling. I love you too. I love you too. Don't get it. Atia mundo. Atia mundo. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kanarä rä aire karwimbo njuguna karä kä gä thä na tå mahiga no tå tå kuä te kuma rå cini niä å må thä njuguna ndä raigua itarä kuo ndä raigua njå rä two nä hinya ndirä na mayå å rorwo nä hinya kota iguä te cia Steam Energy Drink ä yo nä ndå gä kä nä kä nyuo gä a kuma Kenafric Beverages Limited kä rakå he mayå å kahota kå ruta wä ra no kaigua å canjamå kä te må no å kä ruta wä ra tanyita gä kä å kunde wä igue ndakäigua wega rä u kä wakunda gä tagwo Steam Original na nä kå rä na ingä igä rä Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na rä u ngå ciruta kå ici icio ndikå hinyeria haha nä tå comanio hwainä tå gä cwacwa na nginya nä ndaikå rå kä rwo nä rwä mbo rå rä kå Steam Pada nyama chome yo yuma njega no raigua te gũbatiĩ kuongererwo kamũcamo makĩria mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makĩria mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable yo kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweri no nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga mũng'aro waku ũretia makĩria mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga mũkenya wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria gũra Pepsi ũmũthĩ Ego Pepsi gũtirĩ mũng'aro ũtangĩka atĩa ũtangĩnina ũng'aro nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ waigua thĩinĩ wa promo ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ waigua angenia mũno thĩinĩ wa commercial ĩyo atĩ mũng'aro nĩguo mwega no menya kwĩna andũ maugaga mũng'aro ti mwega mũng'aro mũtũrĩre kwatuĩka mũtũrĩre complete no kinya ũgĩe mũng'aro etha ũtuĩke rĩrĩ ũguo mũtigatuagĩre andũ ta gĩkonyore mũtũrĩre wa kawaida no nginya ũkorwo na mũng'aro ndaigua wĩna mũng'aro wakanĩrĩ nĩ anyongerera twathiĩ break ya thaa thita one more ũngũthe rũhĩa rũngĩ lazima no kũgũciarĩra I will birth for you na ngũtue I will carry them on my womb for 9 months nĩ wega ũrĩkũ ũkĩrĩtie kũnyitĩra Guy, I love you, baby. I'll never break your heart another day.
Taria tekurira. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamo Nakae moge nemutare Inoro FM Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mĩhang'o ya gũthũrima andũ 18 arĩa merĩga kwamũrwo gũtungata ta andĩki akaru nĩ yambĩrĩirie. Arĩa mamũrĩtwo marahũngwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge. Stephen Saboke ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia na ũkinyanĩria arahũngwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩramataga rũhonge rũrũ mbunge. Nake Ibrahim Ahmed ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki ũkinyanĩria-inĩ wa thirikari nene arahũngwo nĩ kamĩtĩ ya mwathanĩre na ũgitĩri wa thĩinĩ. Rĩrĩ nake Professor Abdurazak Shaukat ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki rũhonge-inĩ rwa science ũtuĩria na ũthundũri arahũngwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. How would you handle a matter that is a GoTV related matter? Thank you, Chair. First of all, I will obviously openly state that I was associated with this entity historically. I will then state that I've since ceased to have a stake, if I will have resigned, and also ceded my shareholding, which I confirm I shall proceed with if successful. Number 3, I shall empower other officers within the function to actually be the ones adjudicating and actually dealing with the decisions, such that I do not appear to have an interest whether to support or against. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio tware thumu wa mahanda gũkuhĩ na kũrĩa arĩmi marĩ nĩ rĩtana rĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga nĩ marate mahinda maingĩ mũno gũthiĩ gwetha thumu makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Salome Murugi nĩ ũthikĩrĩirie makaya mao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩ mateaga mahinda maingĩ kumana na namba nene ya arĩmi arĩa mekinyagia makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ gũkũ Eldoret nĩguo kuoya thumu ũcio wa kũhanda ũndũ ũrĩa marenda thirikari ikorwo ikĩrora mũno. Rĩu nĩ mahingũre kaunti ici mokaga kuoya gũkũ nĩ maciarĩrio kĩrĩa kĩo mathiĩ kuoya na kũu tũtigo tu Uasin Gishu wiki tũkĩoyagĩre gũkũ na kũngĩthiĩ mũno ũrĩ ũta center ĩno ya mũmbi tũkoyagĩra hau nĩ raithi mũno gũtirĩ rĩrĩa atĩ kũrĩ kuonekana tu atĩ ũrathiĩ kuoya thumu na ũkaiyũnũka nakuo ũcio nĩ thĩna ũtũire no thirikari ĩmenyire ũrĩa ĩgwĩka. Availability yayo no ĩgathiĩkaga na distance ya ongerera transport ũkuga rĩngĩ kinya ũrĩhe ũgũre na tũngĩmoria no marehe nĩ marehe macinani biũ matiga kũiga handũ hamwe nĩ marehe macinani mahingũre thitũkũ tũgũrage hau. Arĩmi aya marĩtie gũkũ Eldoret oro rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩrarutĩte kĩrĩko gĩa kũnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ macio ma irio nyũmũ gũkũ Eldoret nĩguo gũtwara thumu ũcio matũũra-inĩ ikinya rĩrĩa yugĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihia ngarama kũrĩ mũrĩmi. Kwa wakulima wa nyumbani mbolea iko sasa na mnaona mawingu inakuja, dalili ambayo ni nini? Trans Nzoia wanaongoza kwa mahindi, wao ndio wanavuna mingi, lakini juzi 2024 statistics ikaonyesha kwamba Uasin Gishu wako mbele, alafu Trans Nzoia, alafu wengine kwa kuleta vyakula vya Kenya. Kwa hivyo nataka niwaombe turudi mashambani, sisi tupande mahindi, alafu Trans Nzoia na kule Bungoma sisi ndio tunalisha Kenya hii. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Maobithaa a ikĩro itiganĩte a borithi matanyihire 300